Good morning, good morning, good morning. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Wĩkũ, nĩkĩ ũreka, wĩha, nĩ ũkĩrire, nĩ warahũkire oro wega, wĩ muoyo, wĩna mĩhũmũ ta sukumia rĩtwa rĩa Jehova. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ, mũthenya mweri mweri 12, mweri ũyũ wa 11, mwaka wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ, gũkagĩra kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, every day kuma Monday nginya Friday. Program ĩno ndĩkaga ndĩ ika, twĩkaga na my colleague na mũruna wakwa gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, na twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Kamau, good morning. Kwega, good morning, morning. Kwerwo atia rucinĩ? Gũtakĩrĩ na kaũru. Ĩĩ, nĩ kwega. No nga karĩa wĩ nako. Aca, ndirĩ na ũru, ona niĩ ndĩ mwega. Yes. No ithuĩ twarĩ kuo. Na no ithuĩ aya. No ithuĩ aya tũhĩtĩirwo nginya nĩ ngati. Ĩĩ. One one one. One, one. No Ngai rĩ agĩikara na ithuĩ. Otherwise ndirĩ na ũru wa gĩthĩnji, nĩ ndakũigua. Ĩĩ, ngũiguĩte mũno. Nĩ no ndĩrakuona ona ngĩ introduce rĩ, no ndĩrakuona o haha ngamenya atĩrĩrĩ, Kamau eha. Ngwambĩte kũrũgamio na hau nĩ rĩ nĩ nyina wa Kagiri. Nyina wa Kagiri ũrĩa wa kũrĩa kũnĩtwo Kanyarĩrĩ. Ĩĩ, no kũndũgamĩtie na hau ahe ndeto cia Kanyarĩrĩ. Yakĩnjĩra Kanyarĩrĩ gũtirĩ na ũru. Nĩguo, nĩguo. One. Na niĩ ndirĩ na ũru. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩheo gĩkĩ kĩa gũkorwo atĩ tũrĩ muoyo. Nĩguo, nĩguo. Mũrori witũ arĩ muoyo, nĩ tũraiguana, nĩ tũraranĩria, twĩna mĩhũmũ. Nĩguo, nĩguo. That is the most important thing about life. Yes, ĩĩ, nĩ wega kwĩ Ngai. Na gũkũ nĩ kwaheha we. Nĩguo, nĩ kwaheha, nĩ ndĩratigire ndamĩakia. Ĩĩ, kwaheha, kwaheha, kwaheha. Nĩ ndĩratigire ndatiga heho ĩyo. Ndĩramĩkĩra rĩrĩ negative. Ndagĩtarĩ anjĩrire Nĩ ũndũ wa gũtirĩ macini ici. Gũtirĩ mũrimũ heho ĩthondekaga. Heho, heho rĩ, heho kwanja wanjia gũikia tũmĩaka ta itũ rĩ, nĩ ũkoranagwo na heho mũno. Wathiĩ handũ ũgekĩra gaburana. Wa gĩthĩnji, Thimo 26 mũhari wa 20 ĩrauga atĩrĩrĩ, mwaki ũngĩaga ngũ, tũtikwaragia ũhoro wa heho. Heho ĩndĩ ninagwo nĩ mwaki. Mwaki ũngĩaga ngũ, no kũhora ũhoraga. Ĩĩ, na nĩguo. Mwaki ũngĩaga ngũ, Nĩ no kũhora kũhora ũhoraga. Rĩu thikĩrĩri gaka kangĩ nĩko gegũkenia. Ĩĩ, thikĩrĩrie mũno. Nacio ngarari Ehe, ngarari nĩkĩ cieka? Nacio ngarari cingĩaga mũhuhu, no gũthira ithiraga. Ĩĩ, kau nĩ kega. Ĩtiguo? Kau nĩ kega. Gaka nĩ kega ga TikTok. Ĩĩ. Ngarari cingĩaga mũhuhu, Nĩko- no gũthira cithiraga. Ĩĩ, nĩwe nĩguo. Ĩni. Koguo mũhuhu nĩcio ngũ cia ngarari. Cia ngarari. One. Ah, kau nĩ kega. Njokere rĩngĩ, Thimo 26 mũhari wa 20, na twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Macharia wa John kuma Mũrũka Kandara. Mwaki ũngĩaga ngũ, no kũhora ũhoraga. Ngarari cingĩaga mũhuhu, no gũthira cithiraga. Ĩĩ, one, koguo ngarari itheremagio nĩ mũhuhu. Mũhuhu nĩguo ngũ cia ngarari. Nĩguo, kau nĩ kega mũno. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Nĩguo, amen, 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 gũtuĩke guo. God is good all the time and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na tũraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, Ngai ũrĩa wĩ kuo, na Ngai ũrĩa ũgũtũũra, Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Ũcio hakwa niĩ nĩwe ndĩraria ũhoro wake, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ũmũthĩ twĩna ageni, niĩ ndĩna ageni erĩ na ĩna mũgeni ũmwe. Ithaa rĩa thaa 1:30 ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Esther Wambui wa Karanja. Esther Wambui wa Karanja gũthomithia gĩthomo gĩtagwo forex. Nona forex, nona maũndũ megiĩ ũhoro wa forex trading. Maũndũ megũtũthomithia ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka ũngĩenda kũingĩra biacara-inĩ kana wonjoria-inĩ wa forex trading. Nĩ egũtũthomithia, ĩtaga SAFX forex trading. Nĩ tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2, thaa 1:30 nginya thaa 2. Thutha ũcio nĩ ngũcoka ndeng'ere nginya kũrĩa wadi ya Kahumbu. Wadi ya Kahumbu ĩkoragwo kũrĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkũthoma maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũkũria wa matũra. Twĩna MCA wao wa gwĩthurĩra etagwo Isaac Chefman Njoroge, MCA wa Kahumbu. Ĩyo nĩ ndereti ĩgũkorwo ĩ njega mũno. Yes. Mũkĩrĩkia ũguo rĩ, na niĩ njoke kuo. Na Farmhold Ventures Limited, nĩ andũ a mĩgũnda. Tũgũkorwo na Naomi Kibe na Wanjikũ wa Kariũki tũkĩaria ũhoro wa ũigithia kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Thinacarĩ na ndagĩka 5 wa gĩthĩnji. Nĩguo, nĩguo. Ndũreke tũmahutĩrie na njĩra nguhĩ marĩa me ngathĩti-inĩ cia ũmũthĩ. Umuthi mwiroreri-inĩ wa gatatũ, mweri 12, mweri wa 11, mwaka wa 2025, no tũraitĩka. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũtonga mũingĩ mũno wonekete kũrĩa Kakamega, ũtonga wa thahabu wa ciringi bilioni 680. Ici nĩ mbeca nyingĩ. No nĩgetha ũtonga ũyũ Njoroge ũtuĩke mbeca rĩ, nĩ kwenjwo thahabu yenjagwo. Na kũndũ gũkũ aigua kũretwo Ikoromani, gwetirwo Ikoromani kuga kũndũ gwa thahabu. Oh, kũringana na lugha ya Gĩkũyũ. Thahabu ĩno yonekete handũ mũgũnda-inĩ wa ĩka 300, na gũikaraga mĩciĩ kana kũndũ kwĩna mĩciĩ 800. Koguo gwakinya nĩ kwenjwo nĩ kambuni ĩmwe ya mũthũngũ rĩ, andũ agithĩ matigũkĩhutio nĩ ũhoro ũcio. No nĩ megũcoka magunĩke. Tondũ kambuni ĩno ya mũthũngũ, ũyũ nĩ ũthuthuria mũrĩku, metereire marũa ma gũka kwenja thahabu ĩno. Mbeca ici ciringi bilioni 680 rĩ, cikũrĩo nĩ investor, cirĩo nĩ bũrũri wa Kenya, cirĩo nĩ kaunti ya Kakamega, na cirĩo nĩ andũ a itũũra. Local community. Nĩguo mbeca cigayagwo, kwanyu kũngĩoneka mahiga ma goro kana maguta. Atĩ ikũgayanwo nĩ mwenji. Mwenji, tondũ nĩ ũgũka na tekinoronjĩ ya kwenja, tũtingĩhota gũtũra hau na thururu. Mwenji. Haya, bũrũri, kaunti ĩyo, na local community. Hau hakĩrĩ hega biũ. Hau nĩ biũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩ na mũgũnda rĩngĩ ũronekaga wĩ ihiga-inĩ, kana rũng'ũrĩ-inĩ, ũcoke ũigue nĩ kwaganĩka thahabu. Rĩu we ndũĩ nĩ watonga, nĩ woimĩra. Ndĩrona rĩmwe nĩ nyonaga na gũkũ guo twĩragwo ikinũ, twĩraga kamũgũnda gitũ kaigana rũrĩmĩ kahota gũgathiĩ ũguo ũigue kondekete nginya Reke maguta. njuge no hinya mũno kũndũ ta ikĩno kuoneke thahabu. Thahabu ici cia Ikoromani Njoroge rĩ, cianjirie kwenjwo 1930s nĩ athũngũ. Koguo nĩ kũndũ kũĩkaine atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu, na nĩ tũgũkĩra mwĩroreri ndeto icio makĩria. Atho ici nĩ ndeto njega gwĩ bũrũri, na kũrĩ itũra rĩu rĩ kũrĩa mwena wa Kakamega County. Ndeto icio ingĩ ciekĩrwo ũritũ nĩ Daily Nation nĩ irĩkũ? Nĩ atĩ arimũ nĩ marera thirikari ithuĩ ti ithuĩ ũngĩũria ũhoro wa ghost workers, kana ghost teachers, kana ghost students. Ti ithuĩ, ũriai thirikari. Tondũ ministry ya gĩthomo nĩyo nyene gĩthomo, githĩ tiguo? Nĩo moĩ, na kũratuĩka kũrĩa kwa ministry ya gĩthomo gwĩtagwo Jogoo House, kũu nĩkuo ũkora wothe wa gĩthomo wĩkagĩrwo. Gũkongererwo thukuru gũtarĩ, gũkongererwo arutwo gũtarĩ, maũndũ mothe megiĩ gĩthomo mekagĩrwo kũrĩa MOE. Kwoguo rĩ, mũciari mũkenya, tiga kũria mwarimũ thĩna wa cukuru, ũria Ministry of Education. Njoroge ndĩ mũmaku. Nĩkĩ? Tamenya thibitarĩ ĩkarĩnjĩstwo ũmũthĩ, na thikũ igĩrĩ igĩthira, ta iria ũgũkorwo ũgĩthiĩ road show, thibitarĩ ĩyo ĩgakorwo ĩkĩrĩirwo mamirioni ma mbeca. Within 2 days thibitarĩ ĩgakorwo ĩitĩrĩirwo mamirioni ma mbeca cia ũrigiti kuma gwa SHA. Thibitarĩ ĩretwo Flynn Chima Hospital. Ndĩarĩ kuo mweri 15 February mwaka ũyũ. Kĩrĩa kĩangenia rĩu nĩ ĩmwe ya thibitarĩ 45 iria irathuthurio na cioerwo makinya marũmu ma kĩwatho nĩ ũndũ wa ũici wa ciringi milioni 558. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga see, hear, no evil. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Cũthĩrĩria, ritho nyonera, gũtũ njiguĩra, no kanua kira. Kũratuĩka atĩ kũrĩa gwa TSC, Teachers Service Commission, na mũtikatũhũre rũcinĩ tondũ nĩ ngathĩti yandĩkĩte, na tũraugire tũrĩthomaga ũrĩa yandĩkĩtwo. Ungumania ũrĩa ũrĩ TSC, corruption ĩrĩa ĩ TSC, TSC ya cenjirie yatũmire irathi cia macukuru bũrũri ũyũ matuĩke cash cow for corrupt officials. Njoroge nĩgetha mwarimũ wandĩkwo wĩra wa warimũ Kenya, rehe mbia. Ndũngĩnenehio. Nĩgetha ũnenehio, rehe mbeca. Kana wongererwo mũcara. Nĩũĩ kaingĩ ona mwarimũ nĩongagĩrwo gũcenjio grade. Kana umĩte kũ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo mwarimũ ũrĩa ũbatiĩ gũthomithia ciana citũ integrity nĩ aratũngio ruo rwa mũthemba ũcio rĩ, nũ ũgũgĩthomithia ciana ici maũndũ megiĩ ũigĩrĩrĩki? TSC kũratuĩka ũngĩenda kuona corruption kũrĩa ĩkoragwo, ũngĩenda kuona ũkabira kũrĩa ũkoragwo, na andũ kwendererwo, thiĩ TSC. Niĩ ona ndona nderwo atĩrĩrĩ, ndona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, TSC is ranked among Kenya's most graft-ridden institutions. Ungumania kũrĩa ũrugagĩrwo nĩ TSC. Tũthiĩ mohoro Atĩ gwa nĩguo. TSC Kamau, nĩkuo kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ungumania ũrĩa mũingĩ mũno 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 gũkũ Kenya. Nĩguo, nĩguo. Karibu sana mwĩroreri, ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 224 488. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndokĩra na ngoro theru na ngoro njega. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Karibu sana mwĩroreri witũ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ SMS nĩ 22488, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ĩngĩ ya nginya mitandao kũrĩa guothe ũngĩtũkinyĩra, na makĩria harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Hau live wandũmĩra kĩũria kana ndũmĩra woni wothe, tutakushughulikia sababu tuko hapa kwa minajili yako. Yes, Kamau. Nĩguo ndũhĩtĩtie. Yes, Kamau. Na wĩna rũndi icio nĩ ũgũtwĩra nĩkũ. Sawa. Cio nĩ ũgũtũhe. Haya, no problem, no problem. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke gũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ maugĩte atĩ megũkorwo makĩrutania wĩra me hamwe nginyagia mũthia nĩguo gũkũra bũrũri ũyũ kuma mũtondo-inĩ wa ũkĩa, ungumania na mwathanĩre mũũru ũrĩa tũrikĩtio nĩ thirikari ya ihinda rĩrĩ. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũtumia wa mũtigairĩ JM Kariuki, atongoria aya maugĩte atĩ nĩ mekũiyũkia roho wa JM Kariuki nĩ wa kũhũranĩra bũrũri na ihoto cia akenya, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya JM Kariuki wa Kanyamwe wa ndini ya Moridat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ igongona rĩa mathiko ma Terry Wanjiru Kariuki matabanĩirio. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Hĩndĩ ya mathiko maya, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya President William Ruto ya kuga atĩ atongoria a mũng'ethanĩro maracemania nĩguo kũgayania thirikari, akiuga President nĩ mũtukanĩre amu gĩbarũa kĩao kĩnene nĩ kũmweheria gĩturwa-inĩ. Listen here, wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Kũringana na Rigathi nĩ aramenya nĩ aikirie rũrĩrĩ irima-inĩ ĩndĩ ehĩtĩte kwaga gũcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ, na nĩkĩo arugũririe kĩama gĩa gũtetera mabataro mao kũrĩa ahinyĩrĩirie Agĩkũyũ makeheria Ruto gĩturwa-inĩ, na oho meheria atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩmũrũmĩrĩra na gũthigana rũrĩrĩ. Niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndamũikie irima. Nĩ mwandekeire? Nĩ mwandekeire? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo na irima rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũrathondekire ngari itũ ĩtagwo DCP. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba. Atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ mateanĩirie mũhuhu wa kuga President nĩ arenda gĩikaro nao, makiuga Rigathi nĩwe mwaria wa mũng'ethanĩro na koguo President angĩenda kũrutithania wĩra nao no mũhaka aranĩrie na Rigathi, amu maiguithanĩirie kũrutithania wĩra nginyagia rĩrĩa ũmwe wao akaruta Ruto gĩturwa-inĩ. Tukiitwa mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo huyo kuzo wetu Rigiji ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule wa Munyoro, tafuta Rigiji uzungumze na yeye. Atongoria ya oho maugĩte nĩ kĩeha kuona atĩ bamĩrĩ ya JM nĩ yatiganĩirio na mũtumia wake Wanjiru arakua ona atamenyete nũ woragire mũthuri wake JM Kariuki, na koguo nĩ harĩ bata wa gũtigĩra bamĩrĩ ĩno nĩyona kĩhoto. 50 years baadaye, his third widow Mama Terry ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Kuna mambo ya historical injustice. in this country, na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Wanjiru nĩ aganĩtwo nĩ bamĩrĩ na arata ta mũndũ ũrarĩ mwendia andũ na mũtana, na koguo nĩ matigwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩa Wanjiru athikĩtwo hakuhĩ na kaburi ka mũthuri wake JM Kariuki. Utana wake kuri andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte mũtũrĩre-inĩ o hamwe na wĩhothi wake harĩ gũtungatĩra o hamwe na kũnyitithania bamĩrĩ yothe ya JM Kariuki nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arata na bamĩrĩ maugĩte marĩririkanaga Terry Kariuki namo. Gũkũ nao atongoria a mũng'ethanĩro makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ magũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kuona kĩhoto kĩa JM Kariuki ũrĩa woragirwo mĩaka makĩria ma 50 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndundu ya maminista ĩtongoretio nĩ President William Ruto nĩ ĩhĩtũkĩtie kwararamio wa barabara ya Kiambu kuma Muthaiga Kiambu nginyagia gũthiĩ Ndumberi ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 23.5 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kuma thingira-inĩ wa Iregi. Barabara ĩno ĩgũkorwo ĩgayanĩtio ũndũ o ngari iria ĩroraga mwena wacio. Na oho ndundu ya maminista nĩ ĩhĩtũkĩtie gũthugundwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrimaga ũrĩa mĩtaratara ya thirikari ya waki ĩratwarithio na mbere. Kamĩtĩ ĩyo ningĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnene wa aruti wĩra a thirikari. Ũndũ ũngĩ ndundu ĩno ĩhĩtũkĩtie nĩ kũhingũrwo kwa barũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Vatican na mabũrũri-inĩ ma Vietnam na Denmark. Na nĩ ngwenda twambatĩkĩrie oro hanini tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ marenda ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wao wĩkwo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi mwena ũcio wa Kiambu. Icio tũgũcokeria nĩcio reke twambatĩkĩrie marorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Happy 10th anniversary Inooro TV. Nĩtũkenetio mũno nĩ inyuĩ makĩria nĩ ũrĩa mwahotire kũingĩra nginya macinani. Aciari aitũ rĩu nĩ mahotaga kũmenya mohoro, ona ta mami e harĩa arĩ ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmũhe ũhoro mũkorwo mũtaugĩte anjĩraga ndĩrĩtĩkia ndona Inooro-inĩ. Na nĩ mũtũmĩte ona niĩ nyine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo kũrĩa aciari aitũ matakinyire, nĩ mũtũmĩte nginye kuo. Thank you. Na wiki cigana Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri mĩtakonyo. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu nĩ marenda ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wao wĩkwo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi kũu Kiambu. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ aratirĩte akĩnyua njohi na gũkorwo na kũroka na gũkĩroka gũkĩa arakorwo akuĩte thĩinĩ wa kĩrabu kĩrĩa aranyuagĩra. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ marĩtwa moro kuma mwena ũcio na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũhũthĩri na wendia wa njohi ngananie nĩ wongererekete mũno matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ iria iraumana na ũnyui wa njohi ngananie kuongerereka. Ndamũgũthaga kobi ũguo ndamwĩra wakini ndũkĩre tũthiĩ, ndona mũndũ ũcio ndarĩ kĩ nĩ tũrutĩte nake wĩra mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ wa itũũra rĩakwa nĩ hakwa. Ĩni hau nĩho tũrenda rĩrĩ tondũ tumenye gĩkuũ gĩake nĩ kuma ha wĩ ũma, tondũ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ, ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ CCTV ĩhingũrwo ũyũ tiga mũndũ akomete kũu. Itũũra-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu, bamĩrĩ ĩmwe ĩracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩrĩa aratindĩte akĩnyua njohi marĩ na aruna ake. Na ndĩramũtigĩte kĩndũ thaa 2:30 ngĩgeria kũmũkĩria ngahũrwo nĩ mwene kĩrabu, ngahũrwo nĩ ũrĩa andĩkĩte na ngahũrwo nĩ cũnja wake makĩndutaga na nja. Na rĩu wendi witũ ĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩramũtigĩte tondũ ndĩramũtigĩte na mbia ĩ, kũmũkora kĩrabu ndarĩ mbia na nĩ aranunuha, ndiramũtigĩte akĩnunuha, o ũrĩa arakomete ĩ noguo twamũkora akomete. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa kĩarĩire mwendwa wao ũrĩa ona gũtuĩka akoretwo akĩrika ũrĩu-inĩ ũyũ, marendekithia mawatho ma wendia wa njohi gũkinyanĩrio. Rĩu twenda tũmenye atĩrĩ, mwene aramũhingagĩria thĩinĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ akĩraire kũu na wocimeni araire kũu, mwene araiga ndakĩraraga kũu no wocimeni araraga kũu. Arahingĩrĩirio nĩkĩ handũ akĩrutwo na nja? Mũndũ ta ũcio nangĩkorwo arahotekete kana ararĩ kĩrĩa rĩ, ona tokorwo arakuire nĩ gũkĩaga usaidizi tondũ enja rĩ, nĩ angĩronirwo nĩ andũ atwarwo kĩrĩa etanĩrwo. Gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩirio kĩrabu gĩkĩ hamwe na ingĩ iria itarũmagĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi o tiga ndũmĩrĩri yandĩkithĩtio gwa borithi Kiambu. Arĩa wothe mũrĩu ũkomete nĩ gũkĩrithio, arĩa mogũkĩra akuragio akaigwo nja tondũ ũngĩhingĩra mũndũ kĩrabu gĩaku thĩinĩ arahingĩirwo atĩa na kuburi thĩinĩ? Rĩu njohi ĩno rĩ ĩtungucwo ĩ, ona kĩrabu kĩu rĩ, kĩrabu kĩu nĩkĩo kĩrendia njohi iria njũru biũ cia raithi biũ kĩa Njambi Ndumberi arendia njohi raithi biũ. Rĩu na toko icio nĩcio poison rĩu cirakĩũraga andũ tondũ rĩrĩ mũndũ rĩu ena 60 arakĩenyera ha handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra wona teyo nguhĩ wona cihanda thaa 5 na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Reke nyambe njarahũre andũ maigana ũna kama kawaida, we do this every day in the morning. Bishop Mwai mwena Apostle Kiongo mugeithagio hĩndĩ ciothe, ndika ngeithi ici nĩ mũkinyagĩra atĩ hĩndĩ ciothe ngeithĩria Bishop Mwai wa Jesus Winner mena brother yake ĩtagwo Apostle Kiongo mehera Jesus Winner. Kamwangi gwĩ thayũ na mbura, ũyũ nĩ Keva Evans mũini marira no thayũ nĩ maina wa famu. Mũndũ ũgwĩtwo George Mũkabi wa Kayore geithĩka mũno nĩ ndakuona na ũraiga twamũkĩre ngeithi cia Joseph Ngari moderator wa Gatondo Parish kũrĩa Karatina. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joseph Ngari. Haya, na nĩ menyaga marĩtwa ma andũ aingĩ a Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Murang'a na kũndũ gwĩtagwo Embu metanaga marĩtwa ma nyamũ cia gĩthaka, ũkaigua mũndũ etagwo Ngarĩ, ndika nĩ kũrĩ mũrũthi, by the way kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũrũthi. Gĩthambo the mango fama geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ndoa Ndoa Mũrũka geithĩka mũno, na Macharia Peter geithĩka mũno, na ũngeithirie mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mathenge wa Kabiro ya harĩa Solai. Mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri geithĩka mũno, ũranjĩra we nĩ warahũkire oro wega. Haya, mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, etagwo James Gĩcũrũ. James Gĩcũrũ geithĩka mũno, akoragwo e wa admin kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Aranjĩra atĩrĩrĩ, James Gĩcũrũ Junior getagwo Leni na kairĩtu gake getagwo Rispa Wanjirũ Nĩ karakinyia mĩaka 10 na kahe karakinyia twana twake tũkona birthday ya mũthenya ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ birthday ciao nĩ ũmũthĩ. Kairĩtu getagwo Rispa na kahe getagwo Leni, othe makĩrwo nĩ baba wao nĩ amerete mũno, etagwo admin Gĩcũrũ wa kũrĩa kũrĩtagwo Gĩthĩga. Asante sana mũndũ gwĩtwo admin James Gĩcũrũ nĩ ũndũ wa kwendera nginya twana twaku mahinda mega mũthenya ũrĩa marakũngũĩra gũciarwo kwao. Tupac wĩ harĩa Kiambu geithĩka mũno, na ngwĩraga Tupac wĩ hau ũkoragwo warora mwena ũcio ũngĩ wanyona mũndũ gwĩtwo Mbogo wa Imara Studio, salimia yeye sana sana sana. Kethi harĩa YouTube hutia ndore nĩgetha njoke njikĩrie Kamau Mwaro. Na harĩa YouTube rĩmwe nonaga ikara gĩkahingũka na wakamwĩra ona njetereire hingũke rĩ, reke nyanjĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Dondo wa andũ, mũndũ gwĩtwo Masi, ngonete tarĩ Masi njerũ, nĩ Masi njĩhia ngonete tarĩ Masi njerũ, Masi njerũ wĩhĩ we ndũrageithio. Peri wa kaigeithĩka mũno nĩ ndakuona na igate Mathenge wa Kabirũ, ndambire kũmũigua ndĩ mũnini. Mathenge wa Kabirũ nĩ mũndũ wa tene, nĩ shabiki witũ wa mĩaka mĩingĩ mũno. Joseph Mathenge wa Kabirũ Kimondo, kana mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa MCA kũrĩa Gĩthĩga kũrĩa mwena wa Kĩnamba, geithĩka mũno mũno. Mũndũ gwĩtwo Jathiman geithĩka mũno wĩ kũrĩa Rubis harĩa flyover, na Jane Kabwe geithĩka mũno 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 mũno, geithĩka inyuothe na Nesti Batia mũraiga tindia ithayo. Kamau oi ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mwana wa ngatha, ndarĩ na ũru. Yes. Harĩ o haha. Mr. Jagon nĩ atũgeithia. Ndageithĩka. Mr. Kinyumo wa Gĩcũkũma nĩ atũgeithia. Mr. Kinyambi onake no atũgeithia. Ona yũriyũri wa mĩtumba rĩ, arauga rĩu nĩ hĩndĩ aretha cia thigũkũ. Mũhĩtũkĩra Rĩmuru rĩ, mũgakĩmuoera tũkuo. John Corona wa Nyoike HSC arauga tũgeithĩke na tũgĩe na ũmemerekia mwega. Arauga matu-inĩ nokuo gũtagakorwo na ungumania. Matu-inĩ nokuo gũtagakorwo na ungumania, tondũ anga ungumania nĩ waiyũrire thĩ ĩno ya Ngai. Hapa Mombasa twagoja magazeti, twawatizama kwa YouTube. Nani huyu? Anaitwa Mwalimu Mugo wa kuma kũrĩa Gatondo South. Ũcio ũngĩ watũgeithia nĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ĩnyuagwo yake. He rũgano watũthomera hau rwa kũrĩa Ndumberi, mũndũ ũrakorirwo kĩrabu akuĩte. Rĩu mũtũmi wa message wĩtagwo Hosana wa Kutus aroria andũ manyuaga njohi yake. Niĩ ndihota kũmũcokeria kĩũria kĩu, amu ndirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcokia kĩũria kĩa mũthemba ũcio. Ndaigua agĩthia mũndũ ũretwo James Gĩcũrũ. James Gĩcũrũ nĩ wa Daddy Mini. Kaĩ matarainie na ũrĩa warĩ finance minister tene hĩndĩ ya Kenyatta. Ndirĩ sure, by the way Gĩcũrũ nĩ wa Daddy Mini kũrĩa Gĩthĩga, ndiũĩ. Nĩ harĩ barabara ĩtagwo James Gĩcũrũ. Ĩno ĩtuĩkanagia kuma Waiyaki Way na ũgathiĩ nayo nginya kwenda Ndagũrĩti. Kĩrĩa njũĩ rĩ, ngwĩciria korwo nĩ Gatũndũ. That's the least I know. Tondũ twamarĩtwo exactly ta marĩa marĩ ma Minister of Finance hĩndĩ ya Kenyatta, wetagwo James Gĩcũrũ. Ndacoka ndaigua wagĩthio ũngĩ ũretwo Njehia. Njehia amwe ndimoĩ, ũcio ndimoĩ, no rĩtwa. Na nĩũĩ nĩ kũrĩ Njehia na nĩ kũrĩ Mwĩhia. Njehia na Kahĩhia. Na Kahĩhia. Nĩ kũrĩ Gĩcerũ na Gacerũ. Na Mũcerũ. Nĩ kũrĩ wa njohi na gĩcohi. Nĩ ũramenya ũguo? By the way. Nĩ kũrĩ nĩ marĩtwa marĩkũ mangĩ mathiaga gwĩka atĩ? Nĩ maingĩ. Gacerũ, Gĩcerũ. Na Mũcerũ. Na Mũcerũ. Gĩcohi na wa njohi na gacohi. Haya, Njehia Mwĩhia na Mwĩhia na Kahĩhia na Kahĩhia na Kehia. Ona nĩ kũrĩ Kahĩa. Na Kahĩa. Komũ, Kĩũmũ. Nyũmũ. By the way. Koguo no marĩtwa mamwe makoragwo mathiĩte meke atĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ witũ wĩtagwo Mau. Ndetagwo Kamau. Atĩ Mau. Etagwo Mau. Mau. Nĩ wa Aranje harĩa rĩrĩ. Harĩa handũ hetagwo rĩrĩ. Ndikaga gĩtagwo Kamau agetwo no tũmũĩ Mau. Nĩ Kamau rĩkanyihia agetwo Mau. Na nĩguo ndetagwo tene ndĩ mwana. Mau. Haya. Kamau ciothe citũ cietagwo Mau. Ona nĩ kũrĩ matarĩ matiga kũnjĩta ũguo na ndakĩkire atĩ rĩu. No makĩnjĩtaga o Mau. Tũtikĩambe tũikĩrie hanini no no tũgĩikĩria rĩ, he mũndũ ngwenda kũhe ndũmĩrĩri ya macakaya ĩ. Tondũ rĩmwe tũmeraga atĩrĩrĩ, to nginya nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. He mũirĩtu wĩtagwo rĩrĩ, he mũirĩtu wĩtagwo Mary Wairimu wa Nyoike akoragwo harĩa Gĩthũngũri taũni. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao gwĩtwo James Mbũrũ wa Mũkuha. James Mbũrũ wa Mũkuha, pole sana, nĩ baba wao ũrahurũkire. Na kwao nĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, kwao kuria ithe kuria igimete tuku kuria igimete tuku kwao agathikwo kuria kundu gwitu Friday kuria kundu gwitagwo Kiambururu village etagwo the late James Mburu Mukuha. Pole sana, pole sana mundu gwitwo mwiritu ucio wetagwo Miri akoragwo haria etagwo Miri wa Irimu wa Nyoike haria Githunguri town. Pole sana. Ngai ndoragio kiuria. Tuikirie tucokererie na ngathĩti. Ukire mwega mwiroreri wa Inooro TV nie ndi twarigia ni ngatho ndiracokia Inooro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riria yahingurire ni ni ngatho ndiracokeria Inooro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riria ndanjirie gutwara movie ciakwa kuu gutihingo matathakagira ni ni ndiramenya Inooro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthiira mitambo. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya wiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Fine Tune School of Music. Jorua ciorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubacirire. Twina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799 001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Tiraikara na inyue thiini wa mucii uyu niguo ndauga muigwagwa ndaguthaitha mamngũrie ĩyo na ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ ciama tondu mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio ningĩ ũthire kũmũria nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ no mwĩko na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ ũndũ ũyũ no nginya ũtweherere thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa coguo gũkũ tũtingĩhota kuma ũndũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *415#. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ na nĩ thaa njega biũ rĩ, ĩ nĩũĩ no kũrĩ mũrĩithi na karĩithi? Ĩĩ. Na ndeithi. Ĩĩ na ndei. Ĩĩ nĩ kũrĩ mũrĩithi na nĩ kũrĩ karĩithi. Gĩcerũ na gacerũ. Mwĩhia na njĩhia. Ĩĩ mothe nĩ marĩtwa nĩ maingĩ biũ na na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ by the Kamau rĩrĩa ndĩrathire harĩa KU Referral nĩ tũrathiĩte nĩ ũndũ wa gũgĩcakaya Betie ndĩrakwĩria Betie nĩ mũrata no he mũthuri ndĩracemania nake wĩtagwo Wanderi wa Kamande. Wanderi wa Kamande aranjĩrire atĩrĩ mawathiĩ ũgeithie Kamau. Aranjĩrire wĩra wake nĩ kweld nona gũcina ũrĩa ũthiaga ũgacinĩrĩra kĩndũ handũ harĩa Kayole. Mũndũ kwĩna mũthuri ũcio amũgeithie mũno. Etagwo Wanderi wa Kamande. Wanderi wa Kamande wa kũrĩa Kayole, geithĩka mũno, ngeithi nĩ ciakinya. Haya, na andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo barcoding. Barcoding nĩ kũrĩa KU referral rĩ, kũu mwena ũcio wa mocarĩ, mwena ũcio rĩ, nĩ kũrĩa atumia na andũ kana airĩtu mandĩkĩtwo wĩra wa barcoding. Barcoding gwĩkĩra bar, nĩwona code, code ĩrĩa ĩkĩragwo kabaa gaketwo barcoding. Nĩ barcoding. Ta twĩre nĩkĩ ũrauga. Barcoding ta rĩu kĩndũ kĩarehwo kũu rĩ, nĩ gĩkĩragwo kabaa nĩgetha O kĩmenyeke nĩkĩ. Nĩkĩ gĩoka. Kĩndũ kana mũndũ. Yeah, of course ti mũndũ, nĩ indo iria ihũthĩkaga kũu. Ĩtagwo barcoding. Gũcihe arama. Maranjĩrire wacoka ũgeithie Kamau tũkĩonaga. Kamau nĩ ageithĩka. Wa Kang'ethe ndarĩ na ũru. Yes. Mwana wa Ngatha no ahoreire. Ha, nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ĩratwĩra hena ũtonga mũingĩ mũno wonekete. Ti kino. Na ti magumu. Nĩ gũkũ gwĩtagwo Ikolomani. Itũra rĩretwo Isulu na Bushiangala. Bushiangala. Ikolomani kaunti ya Kakamega. Na mahana Ngai arauga kana ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, kũhana kĩndũ kĩretwo windfall. Kambuni ya wenji wa mahiga ma goro ĩretwo Shanta Gold ya kuma Guernsey kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngeretha nĩ yonete ĩka 300 cina thahabu na gũkũ thĩ ĩrabatarania kwenjwo. Rĩu nĩgetha thahabu ĩno yenjwo Njoroge rĩ, yothe yenjwo na yendio rĩ, ĩgatũrehera ciringi birioni 680. Nĩ kuga thahabu ĩyo no yake super highway 10. No ĩtwakĩre barabara ĩno tũrenda gwaka. Niĩ tiguo ngwendaga gũkũria. No ĩtũgucĩrie reri. No itigĩthiaga ũguo. Mũthũngũ nĩgetha arute thahabu ĩyo rĩ, egũbatara kũhũthĩra ciringi birioni 27. Koguo hena capital hau, nĩ mbeca nyingĩ. No nginya aigĩrĩre we. Enja rĩ, na kũratuĩka kambuni ĩno ĩrĩ ona project ingĩ cia thahabu kũrĩa Siaya na Vihiga rĩ, enja thahabu ĩyo mbeca ikũgaywo ũũ. Ikũgaĩrwo we mwenji, cigaĩrwo bũrũri tondũ ĩ Kenya, cigaĩrwo kaunti ya Kakamega na andũ a matũũra macio. Tũthiĩ page 3. Rĩu kambuni ĩyo yetereire ĩheo rũtha nĩ NEMA, nĩ ĩrĩkĩtie kũneana impact assessment report nĩgetha NEMA ĩmere rĩu ũkai na macini cianyu mwenje thahabu. Thahabu kũrĩa mwena wa Ikolomani, na Ikolomani nĩ kuga kũndũ gwa thahabu, ĩkoretwo ĩkĩenjwo na thururu na macembe. Ĩndona mbica ĩha ya atumia menjaga makamĩthambia mageka atĩa ndoro ĩyo nĩgetha tu arute gakara kau kanini mũno ga thahabu. Wĩra mũritũ mũno na wĩra mũingĩ. Rĩu mũthũngũ etĩkĩrio rĩ, nĩ egũka na macini ciake enje thahabu thĩinĩ wa project aramĩta West Kenya Project. Na thahabu kũrĩa Kakamega yanjirie kuonekana 1930s hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ. Nĩguo athũngũ monire haiya koguo gũkũ no kume thahabu na magĩ commercialize tũgwĩta atĩa kũndũ kwenjagwo mahiga ta Kware. Nĩ ta Kware. Ĩgĩtuĩka kĩ commercialized. Rĩu tũrakĩrwo haha wona yenjwo nĩ ĩkũrehe mbeca makĩria maita 3 motonga wa Kakamega. Motonga ũrĩa umaga kũu. Kũndũ kwamenagwo kweragwo nĩ rũng'ũrĩ-inĩ. Nĩ gũgatonga. No Kakamega nĩ kũndũ gũthaka. Nĩ kũrĩmagwo. Nĩ kũrĩmagwo nĩ ta Kiambu. Nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kuraga. Kumbe ũngĩtua kwenja mahiga maya ma goro rĩ, nĩ harĩ mbeca ciĩtagwo royalty. Iria no nginya ũneane. Ta rĩu thirikari ya kaunti ya Kakamega ĩrĩneagwo 20% of the gold royalty. Ĩrĩa ĩrĩneagwo national government. Community ya kũu rĩ, gũkũ kũrenjwo thahabu rĩ, na nĩ tuona mũgũnda ũcio ĩka 300 ũkũhutia mĩciĩ 800 rĩ. Koguo nĩ mekũrirũkĩtwo. Na makompensatwo rĩ, hihi rĩ, 10% ya mbeca ici nĩ ciao. 68 billion nĩ ciao. Nĩcio nĩ mbia ciao. Imagine mũrĩ andũ 800 mũkĩneo bilioni 68. Ndituga kĩro mũgwĩkĩrwo maũndũ mekũmũteithia mwĩ ta community. But 68 billion is a lot of money. Nyambe nĩ twakwa. Wĩbange na tu. Na ũikarage hau ũguo nĩgetha marĩkia gwenja rĩ, magamũcokeria mũgũnda wanyu mwĩthikĩre. O mwaka makienja na kũratuka mekwenja na kwa ihinda rĩa mĩaka 7 he mbeca iria ningĩ marĩneanaga. Ũyũ nĩ ũtonga mũtheri. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, gold ĩno ya kĩrĩa rĩ ĩretwo high, very high grade. Nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ĩno nĩyo ĩgũragwo nĩ athamaki a mabũrũri maya ma Arabu. Rĩu gũkuoneka kĩrĩtwo ounces cia 1.2 million ounces. Ounces nĩ kanyamũ kanini biũ ka gold. Oh, ĩthimagwo na ounce. Ndĩthimagwo na kiro. Kĩndũ kĩ goro nĩ kĩa ounce. Ounce. Ĩthimagwo na kgs. Tũthiĩ page 4. Page 2 ndĩrona karũgano ka ndaĩ ĩretwo Norbert Gogo. Norbert Gogo gwĩka ũguo ĩ akĩgĩa na accident agĩthecwo nĩ gĩcuba nda. Athecwo nĩ gĩcuba nda rĩ, agĩthiĩ thibitarĩ ĩmwe ndikũmĩgweta nĩ nyandĩke haha, gũthĩnjwo. Athĩnjwo rĩ, ndagĩtarĩ makĩriganĩrwo nĩ magathĩ nda yake. Rĩu ararĩhirwo, rĩu arĩkũrĩhwo mbia cigana? Ararĩhwo na nĩ mwarimũ, ekũrĩhwo mirioni 5 na 100,000. Ndĩrona nginya mbica x-ray nĩ ĩronania magathĩ matigirwo nda. Kaĩ ũcio nake ahana atĩa? Thibitarĩ makĩriganĩrwo. Maya nĩ magathĩ manene ta marĩa twenjagwo namo. No ta magathĩ tũtũ tũkoragwo twarĩrĩ Kamau, nĩ tũkoragwo twakũnyita kamũkiha thakame ĩtige kura. Ta rĩu ũgĩthĩnjwo rĩ, he handũ hanyitagwo na kamagathĩ gaka nĩgetha mahote gũthĩnja thakame ĩke atĩ nĩ gĩcuba kĩarutagwo makĩriganĩrwo nĩ magathĩ kĩ. Rĩu mũndũ aratũraga iguaga kũrĩo nĩ nda, ararĩagwo nĩ nda, akarĩo nĩ nda agatura. Athiĩ gũthimwo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Kumbe nĩ kĩndũ gĩatigĩtwo nda. Haya. Karatathi namba 4 nĩ ũrĩa SHA ĩraiywo. SHA Njoroge nĩ ĩraiywo mũno. Ta rĩu ĩraiyirwo na no hĩndĩ maĩranjirie. Ĩiyĩtwo mirioni 558. Thibitarĩ ĩmwe na nĩ nyandĩke haha rĩ, ĩretwo Philin Chima Hospital Limited. Kwĩ mweri 15 February mwaka ũyũ rĩ, gũtiarĩ thibitarĩ ta ĩyo. This year January kana February gũtiarĩ thibitarĩ ta ĩyo. Thibitarĩ ta ĩyo gũtiarĩ. No mũthenya ũcio mweri 15 rĩ, February rĩ, ĩkĩrĩnjĩstwo mũthenya ũcio. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩa thigũkũ ya Valentine's rĩ, gũtiarĩ thigũkũ, gũtiarĩ thibitarĩ. No mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, yarĩ kuo. Andũ arĩa mararĩ Valentine makĩinũka rĩ, naguo gũtirĩ mũtirĩ thibitarĩ ũmũthĩ, na nĩ Valentine mweri 14. Rũciũ mweri 15 andũ makĩinũka kuma thigũkũ ya Valentine. Kwĩna thibitarĩ. Registered, na nĩ atĩ nĩ ya itanda 100 rĩa kĩndũ. 168. Then gũgĩkĩkĩranga hanini. Thikũ igĩrĩ igĩthira 80 mathaa 48. Thibitarĩ ĩyo nĩ ĩikĩtie marũa kũrĩ Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, the state agency tasked with the licensing hospitals, na ĩgetĩkĩrio gũkorwo ĩkĩheana motungata. Mweri 17 mweri wa 3 yarĩ na license and was officially incorporated. Mwene thibitarĩ ĩno aretwo Filmre John Okeiga, nĩwe wĩna share iria nyingĩ cia 1,000, marĩ na Miss Whitney Gesare Okeiga. Tũthiĩ Njoroge tũthiĩ. Mũndũ ũyũ nĩegũcoka register thibitarĩ ĩngĩ na ĩngĩ. No rĩu Philin Chima nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria cirathuthurio na kwamũkĩra ciringi mirioni 558. Thibitarĩ cia mũndũ ũyũ nĩ 3 na mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ nĩ mamũkĩrĩte ciringi mirioni 90. Hau atĩ nĩ mararuta wĩra. Rĩu athuthuria nĩ marathuthuria ũhoro ũyũ, andũ intelligence arata akwa mũno, nĩ marathuthuria ũhoro ũyũ wa kwenda kũmenya ma account ma thibitarĩ ĩno mamũkĩrire mbeca na njĩra ĩrĩkũ kuma gwa chief. Na kũratuĩka ciamũkĩragwo cirutĩtwo, ciakinyaga indute, igatũmwo personal accounts na mobile money wallet cia directors. Nĩ gwakĩmenyeka rĩu. Nona mbeca cigekĩrwo kambuni, ikarutwo igekĩrwo account personal na iria ingĩ igekĩrwo M-Pesa. Angĩkorwo nĩ cia thibitarĩ rĩ, gĩcingĩagĩthire kwamba ũkĩrĩhandaga ndawa iria ikĩhũthĩkĩte na iria ikĩhũthĩkĩte na ikoneka he ũndũ ireka. No rĩu angĩkorwo iragĩtwarwo kwĩ company, kwĩ account cia ma director, then it means Aya, ũndũ ũngĩ ũragundũrirwo nĩ andũ nĩ icerũ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca ingĩ cianarĩhwo thibitarĩ icio tiga chief. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanathiĩ kuna medical cover ĩngĩ, kana mũndũ akarĩha cash. Mbeca ciothe kũu irarĩhagwo nĩ chief. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanathiĩ thibitarĩ ĩyo akarĩha cash. Ũkora thibitarĩ ya kawaida rĩ, under normal circumstances rĩ, kwendwo mokire matinenda matirarejecete korwo nĩ marĩha, nĩ ikoretwo ĩgĩ operate. Yes. Haya, kwĩ mũndũ ũkire rĩngĩ akĩrĩha na koguo rĩ, mbeca ciao ciothe rĩ irauma kĩ? Mwene thibitarĩ ĩyo orio kĩũria kĩu rĩ, ekwaria na rũtũrĩko. Akuga atĩa? What is wrong with that? Nĩ thĩna wĩha? What's wrong with receiving 50 million? Thĩna wĩha gũtũmĩrwo milioni 50? Where did you want that money to be sent to? Mwenda itũmwo kũ? Go and do your research well. Thiĩ mũgathuthurie. Nĩguo arerire andũ a ngathĩti ya Nation. Who told you the electricity bill is not paid? No mũrie atĩ nginya thitima tũtirĩhĩte. Who told you salary is not paid? Na mĩcara. I'm the director and I'm the director and the hospital. Thikĩrĩria, I am the director and the hospital. Nĩwanyita ũrĩa aroiga? I'm the director and the hospital. Our business is clean. Where there is a hospital, there are patients and services are offered. Where did the money go? That's not your problem. Nĩguo arĩa merire. We ndũmĩre nĩ mbeca citũ. Ndikwenda gũkwaria mũno no he kaũndũ ndona. Thibitarĩ ici nyingĩ ciacio ici irathuthurio rĩ, Njoroge rĩ, na nĩ ngathĩti yandĩkĩte rĩ, ndikareherwo pressure haha rĩ, cina gũkũ Wajir na Mandera. Nĩguo handĩkĩtwo tiwe. Ĩĩ. Cina gũkũ Wajir na Mandera. Haya, tũthiĩ page 5. No amba wanyita kũrĩa cirĩ. Okay. Page 5 rĩ. Nĩ kwarĩ na mũcemanio wa ndundu ya maminista mũthenya wa ira. Nĩ kũratuĩkire thirikari rĩ nĩ kwanjĩrĩria kĩndũ kĩretwo rĩrĩ ũbarũthi bũrũri-inĩ wa Vietnam, Vatican na nĩ bũrũri ũrĩkũ? Na Denmark. Haya, Vatican tũtikoragwo na barũthi. Tũtirĩ na ũbarũthi kuo. Vatican githĩ tiguo gwa kanitha wa Catholic? Vatican nĩguo bũrũri ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩciria ũkoragwo na andũ 100,000. Nĩguo. Rĩu rĩ barũthi witũ nĩ wa bata mũno gũkorwo kũndũ kũu, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kanitha ĩkaga na ũnyitanĩri wa thirikari na kanitha. Tondũ kanitha nĩ ĩkoragwo na rĩrĩ na thukuru, kanitha ya Catholic ĩkoragwo na thukuru 7,700 gũkũ Kenya. Atĩ? Kanitha. Kanitha wa Catholic. Ũkoragwo na thukuru cigana? Kanitha wa Gatoreki. Thukuru cigana? Ĩkoragwo na thukuru 7,700 gũkũ Kenya na thibitarĩ 500. Ĩkarĩ kanitha mũtongu atĩa? Njiguaga nĩ ũrĩ indo. Kanitha wa Catholic nĩ watonga we. Yaani Kenya ng'ima kanitha wa Catholic wĩna cukuru 7,700. Arũmĩrĩri a kanitha nĩ marĩhaga thukuru? Ĩni mũno. Ĩ thibitarĩ? Ĩni. Mwage indo. Mwage indo. Haya, ndeto icio ingĩ ona gũtuĩka ndiũĩ nĩkĩ ngathĩti ĩno ndĩnacio ya ĩkĩra maũndũ marĩa maũteti handũ ha ĩkĩra maũndũ marĩa mena bata ta rĩrĩ ta kwaramio gwa barabara ya kuma Kiambu Road kuma harĩa Mũthaiga nginya Ndumberi. Na rĩu mũndũ wĩna kanyamũ Ndumberi ta mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa gwĩtwo Gratom Kimari, Ndumberi gũkũra mbeca tondũ ta imagine nduo ĩgũkinya Ndumberi. Ĩgũkinya Ndumberi. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Kiambu town nĩ kwĩna space ya nduo? Ĩni. Ona rĩu harĩa harĩ ha thĩna rĩ kwĩ andũ makĩte bara. Rĩu kana nĩ megũgĩtharithio. Rĩu rĩ barabara ĩno nĩ ĩrahĩtũkirio nĩ cabinet, nĩ ya kilomita 23 na nuthu. Koguo kuma Ndumberi taũni nginya Mũthaiga nĩ kilomita 23 na nuthu. Haya, nĩ gwakwo cigwakwo bara inya, igĩrĩ igĩrĩ, igĩrĩ cia kwambata, igĩrĩ cia gũikũrũka. Ũhoro ũcio ũrahĩtũkirio nĩ cabinet. No njũrie atĩrĩrĩ ta Mũkenya na njiguo tondũ nĩ wega ngĩiguo. Wona marĩ makĩrĩkie ĩno ya Ndumberi rĩ, contractor rĩ erwo atĩrĩrĩ, ĩno noyo ya kuma harĩa Kiambu borithi rĩ ĩgaikũrũka nginya Tatu rĩ, nona barabara ĩyo ĩgereire Kĩrigiti, ĩkagerera kũrĩa Mũgumo, kũrĩa Kamĩtĩ Kona, ĩgathiĩ nginya Tatu harĩa Membũrĩ rĩ, onayo rĩ barabara ĩyo rĩ ĩkĩrwo nduo. Nduo Nduo yagĩrĩire ona ĩkũnyitana na ĩrĩa ĩngĩ ya harĩa Membley. Tondũ ona kũu nĩ nduo. Nĩ nduo. Rĩu ĩyo ya kuma Kĩrigiti gũthiĩ nginya Rũirũ yatuĩka nduo rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata rĩ. Na ĩno ĩngĩ nayo yumĩte Kamĩtĩ Kona ĩgoka Roysambu rĩ, nayo ĩtuo nduo. Ũhoro ũcio rĩu nĩ wahingũka. Guothe nĩ kwahingũka. Nĩ waigua ndathiũrũrũkĩrio nĩ manduo. Haya, tũthiĩ page 6. Bathe gũgũthakara? Mũno mũno. Ĩtiguo Kiambu Road ĩgũthakara? Ona ĩno ĩngĩ, ona ĩno, ona bypass ĩyo ya Southern bypass, Northern bypass rĩ, ĩrĩa ĩnjĩtie harĩa Membley, yũke nginya harĩa Rwaka. Ĩroka nginya Tondũ noho Rwaka hatigarĩte tu ĩkorwo ĩ nduo yothe. Ĩyo nĩ ĩroka nayo. Gũgũthakara mũno kũu, Na mara na ĩrakwo wega ĩna nginya ma underpass, ma overpass, gwa gũthiĩra magũrũ, gwa kĩũ gũkorwo kũndũ gũthaka mũno. Na magĩke guo. Tokuga. Rĩu ningĩ tũtikaigua ũndũ ũngĩ. Andũ a Kiambu nĩ meterera mũno. Barabara ĩno yakwo Ona ndonire nĩĩkoretwo itingĩ na cia thitima. jamu. Kwambire kweheria itingĩ cia thitima tene. Watũciragia kwanjio tene mũno. Rĩu kwambĩtie andũ magathamio. One. Ndonire kwanjirie andũ kũheo notice ya kũhama. Kiambu nĩ gwacenjia, nĩ kwagĩa na mbica njega. Tũthi page 6. Page 6 rĩ, arimũ maraiga atĩrĩ, arutani thĩ matikĩrĩ kũrĩa mwena wa coast. Mombasa. Matikĩrĩ me gĩcũa-inĩ. Me Mombatha. Me mũcemanio wao arutani anene. A primary. A primary arutani anene. Rĩu nĩ marauga atĩrĩrĩ, haha mũraiga atĩ thukuru citũ ciĩna arutwo matarĩ a ma mathara rĩ, ti ithuĩ twagĩrĩire kũũrio. Mũndũ ũragĩrĩire gũkuithio mũrigo nĩ TSC. Nĩguo tondũ Kana ministry ya gĩthomo. Ministry ya gĩthomo rĩ, nĩyo nyene gĩthomo, na ũkora wothe wĩkagĩrwo kũrĩa MOE. Kũratuĩka ũngĩenda kũmenya ciana iria gũtarĩ ghost students, learning institutions ghost, ũriai Ministry of Education. Tigai gũkuithia mwarimũ mũrigo ũcio. Tũteaga o mwaka ciringi bilioni 4, Njoroge, iria cithiaga kũrĩ arutwo gũtarĩ na cukuru gũtarĩ. Ĩ nĩ tũronire cukuru ya ciana 10. Na ĩmwe ĩtarĩ andũ. Na ĩngĩ Thukuru ng'ima. Ti kĩrathi. Ĩ nĩyo nĩ kwĩragwo gwĩ cukuru ĩtagwo Rũcinĩ Academy na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩ ĩrĩhagwo. Na nĩ ĩrĩhagwo. Ona ndĩgĩtwo academy tondũ academy nĩ hinya, ĩtagwo Rũcinĩ Comprehensive School. Kĩũria kĩa cukuru icio kĩũrio ũũ. Ministry of Education. Ya, mũtige kũria mwarimũ, mwarimũ ndoĩ. Na ici cia kĩrĩa nĩtũgũciaria wega mũno, no kĩrĩa kĩangenia nĩ mbica ĩyo ĩhũrĩtwo hau hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya moka rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga no Mombatha tu kũngĩthio? Nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũkũ Mount Kenya kana area ici cia Mount Kenya gũkorwo na facility ĩngĩ ĩtagwo host arimũ ta yothe, tondũ nĩ arimũ aingĩ mũno. No Arimũ 10,000. No tuone kũndũ andũ mangĩhost andũ 10,000. Gũtingĩkĩaga ĩ, no woria Mombasa kĩ. Ndinamĩũria, ndĩrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, ũrĩa gũka kĩndũ ta gĩkĩ gĩũkĩte rĩ, gĩkoragwo Gĩ fighter. Ĩ, tarora andũ marendia, nona andũ arĩa marendia irio gũkũ. Ũyũ nĩ mwendia wa nyama. Andũ arĩa mendagia indo kũu. Choma. Mũndũ wĩna souvenir ũngĩenderia arimũ. One. Ah, gatarĩ maũndũ manene Ĩno mũno. nĩ thoko nene. Ũthiĩte gũkũ na tũindo twaku andũ 10,000 rĩ, na mekũu thikũ cigana? Kiumia kĩgima. Ĩ, mathiaga hakuhĩ kiumia kĩgima. Alafu ũmũthĩ nĩguo tũkũheo riboti ya rĩrĩ ya ũthuthuria wa macukuru nĩ ũrarĩkire. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkwĩrwo ũrĩa gĩthomo ĩkoretwo Kenya, twĩna cukuru cigana, ciana cigana, mbeca cigana, maũndũ mau mothe riboti ĩroima. Ona tathi page ya mbere wone mwarimu akĩregister, araregister gakĩ. Page ya mbere nĩ ũkuona, nona mwarimu arorio atĩa. Tathoma headline ya hau, yani head. Ghost learners blame Asa, ministry, not us. Mwarimu ũcio araregister arerwo atĩa? Head teachers Confirm their school and student details as captured by the Ministry of Education yesterday during the 2025 Capture Annual Delegates Conference in Mombasa. Mwarimu areragwo atĩrĩrĩ, o rĩu mwarimu Jago nĩ aritaire rĩu, koguo nũ mwarimu ũngĩ nũ head teacher ũĩ? Rĩu no njũĩ. Ĩ, head teacher. Haya, rĩu head teacher areragwo atĩrĩrĩ, wĩ wa wĩ head teacher, wĩ rĩtwa rĩaku, thukuru yaku ĩna arutwo aigana. Nĩgetha macoke meke verification na Rĩtwa kĩrĩa rĩaku, rĩtwa rĩa cukuru yaku Na na details. thukuru yaku rĩ, nĩ arutwo aigana. No ministry rĩ, ndĩgakuithia mwarimũ mũrigo, tondũ mwarimũ tiwe ũheanaga mbia. We mũheani wa mbeca rĩ, Ũheanaga nĩkĩ? Na ũheanaga igĩthio. Ũhũthagĩra namba irĩkũ kũheana kana ndari irĩkũ? One. Page 7, Njoroge rĩ, kĩama kĩa ODM nĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 na nĩ metĩte President William Ruto na nĩ agathiĩ. Na kũratuĩka president akenete mũno kana egũkena mũno agĩthiĩ igongona rĩrĩ rĩa ODM, tondũ nĩ rĩkũmũteithia gũtuma ndũgũ na andũ acio kana kũmatia ndũgũ yao nĩ tondũ wa ithurano cia 2027. Kĩama kĩa ODM kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2025, nĩ ngũririkana, na gĩokire thutha wa kampeni cia macungwa na marigũ hĩndĩ ĩrĩa twagwĩthirie gatiba. Nĩ ririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ ma Gen Z. Nĩa marĩ ambĩrĩria kĩama kĩa ODM besides President Ruto? Founding members acio angĩ a ODM na nĩ metĩtwo rĩ, nĩ hamwe na rĩrĩ former president Uhuru Muigai Kenyatta. Arĩ wa ODM Haya. ĩkĩanjia, acoka makiuma. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi Arĩ ho. Ta thoma acio angĩ tondũ me hau. Hena Najib Balala, Charity Ngilu, Henry Kosigei, Anyang' Nyong'o, Kenneth Marende, Franklin Bett, Fred Gumo, Wycliffe Oparanya na Hassan Joho. Haya. Na Mugambi Imanyara. Kalonzo Musyoka nĩ etĩtwo igongona rĩrĩ rĩa kiumia kĩgima, no araugire ndegũthiĩ. Orio araugire atĩrĩrĩ, ndigũtinda ngĩũka. I wish you well. I have spent a large part of my life supporting Raila. Nĩ supportĩte Raila mũno. Ndigũtinda ngĩũka magongona rĩu ma Kĩama kĩa ODM kĩrakũngũĩra mĩaka 20. Kalonzo etwo, aya angĩ othe nĩ metwo, no Kalonzo waiga ndagoka. Araugire ndegũthiĩ tondũ nĩ asupportĩte Raila matukũ maingĩ mũtigaire. Okay. Haya, na mebangĩte ĩ kwĩna nginya ũhoro wĩgiĩ ODM youth, gwakorwo nginya na celebrations nyingĩ mũno kũrĩa gĩcũa-inĩ. Na ODM nĩ mebangaga mũno, reke ngwĩre hakinya maũndũ ma Ndĩrona siasa. mbia nĩ marĩ. Nĩ matigagwo mbia nĩ thirikari. Nĩ ma ciama cia siasa ciothe nĩ iheagwo. No ithuĩ ti kĩama kĩnene mũno rĩu, koguo nĩ kĩmwe kĩamũkagĩra mbeca iria nyingĩ. Mabangĩte maũndũ we mũndũ angĩrirĩria. Maũndũ ũngĩrirĩria kuona magĩkwo nĩ kĩama gĩa ũteti kũrĩa kaunti ya Mombasa. Magakorwo na atongoria othe, nĩ gwakorwo na speeches kũririkana Baba. baba, ũhoro wa breakfast, dinner, gũthiĩ maũndũ maingĩ mũno magekwo kũrĩa gĩcũa-inĩ. No nyende gũkorwo na kĩama kĩreka maũndũ ta maya Kenya. Yona ta ithuĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ, mũgacemania, mũkeyaria, mũgakũria democracy, mũgakenanĩra, mũkaheana speeches, mũkorania ciũria, nĩguo magakorwo magĩka. Andũ aya nĩ moĩ kũmatia siasa, eh? Mũno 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 mũno. Haya, hau kando rĩ, no ririkane gavana wa kũrĩa wĩtagwo Samburu. Nĩ mũrata waku mũno. Aca tũtiaine nake. Etagwo Moses Lenokulal, gavana wa tene. No ririkana hĩndĩ gwatuĩkĩte nĩ ena ungumania na akĩohwo mĩaka 8. Igoti nĩ rĩramũrekirie. Haya. Tondũ Ũguo ta ũrĩa wahũrirwo kũu nĩ waruta wĩra. Nĩ ta ũngĩkwendaga gũkwĩra hĩndĩ endete athuri a rũrĩrĩ rwa Thamburu moke mathiũrũrũkĩrie kũu na tatha, tondũ makiuga nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo. Arekio tondũ anyitĩtwo nĩkĩ Gavana Lenokulal kũratuĩka atĩ nĩ agunĩkĩte na kambuni ĩmwe ya maguta ĩretwo Oryx. No kumbe gwekwo thuthuria rĩ, yarĩ suspicion atĩ he handũ anyuaga ngari cia county inyuaga maguta. Rĩu igoti rĩaigire atĩrĩrĩ, suspicion alone could not justify a conviction, ruling that the relationship between Mr. Lenokulal and Mr. Ndathi, nĩwe warĩ mwene petrol station ĩyo rĩ, was strictly that of a landlord and a tenant. Kama ndituge ta rĩu gavana wa Kiambu agĩũka ege arĩnyuaga maguta petrol Petrol yaku rĩ, yakwa rĩ, does it mean ĩyo nĩ suspicion and that alone cannot ndĩngĩrehe kĩ? Thitango. Thitango. Ũguo ndũngĩohwo nĩ ũndũ wa gwĩcirĩrio. Yes. Yes. Okay, ndanyita o kaũndũ hau. Ĩni rĩu magoti nĩ Ndanyita o maratuĩka kaũndũ. strict mũno. Ndũngĩcirĩrio wohwo. Aya? Atĩ ũyũ nĩ mũici wohwo nĩ ũndũ Tondũ wa nĩ anyua, atĩ tondũ ngari ciake inyuaga maguta handũ hana. Hang'ania. Na rĩngĩ nĩ mũrata waku. Ndanyita. Page 10, Mr. Githinji, Governor Anne Waiguru. Governor wa Kirinyaga, unamjua? Nĩ ndĩmũĩ mũno. Governor Waiguru aroiga atĩrĩrĩ, na akoria thirikari ndĩkambe kũrehe mũcere kuma nja. Tũtarĩkĩtie kũgũra wa Mwea, tũkarĩa na tũkahũna. Number 2, thirikari ndĩkambe kwendia Mwea Rice Mills, MRM, hĩndĩ ĩrĩa arĩmi o enyewe matambĩte gwĩka atĩa? Kũgũra. Koguo wendia wa MRM wambe heo priority kwĩ mũrĩmi hamwe nĩ gĩthĩi kĩrĩa kĩa mũcere kĩa Mwea. Nĩ ũkĩũĩ harĩa gĩkoragwo? Ĩĩ, Tondũ ndĩkĩũĩ. kũratuĩka nĩ gĩkwendio. Gĩtanenderio mũndũ ũngĩ rĩ, mũndũ wa Kĩrĩnyaga ambe heo priority. Twauma Kĩrĩnyaga mũndũ wa Kĩrĩma heo priority. Coke tũke rĩu farmers. Nĩgetha rĩu kũrehwo investors. Na mũcere ũtige kũrehwo kuma nja, tũtambĩte kũnina witũ wa Kĩrĩnyaga. Tondũ mũcere ti wa gũka gũtuongerera ũrĩa twĩnaguo, nĩ wakamba kũrora kana kwĩna ihoro, rĩu tuona wĩ hakuhĩ gũthira tũgũre. Tũtiagĩrĩire kũgũra witũ tarĩ ũrendio. Nĩguo. Ĩ mũcere wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo atĩa? Nĩ pichori kana nĩ basmati? Nĩ kũrĩ pichori. Pichori ya, gũtakĩrĩ pichori njega ta ya Mwea. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Kwanja ona nĩ ĩrĩ ka aroma. Kamũtararĩko kega. Niĩ ndimenyaga kĩrĩa mũcere wa akũnĩkũ. Nĩ kũrĩ, nĩ marĩtwa wĩtagwo, basmati ngwĩciria nĩguo wa nanja, witũ nĩ bicori. Rĩu kũratuĩka atĩ mũcere wa raithi ũiyũire gũkũ, ũrehetwo. Na nĩũĩ mũcere ũcio wa raithi woka ũkũhũra wa Kĩrĩnyaga. Koguo haha gavana nĩ akauga nĩ arũgama na andũ ake, tiguo? Araugire kĩ farmers ake mambe maheo first priority. Yes. Hakinya nĩ kwendia MRM na hakinya nĩ kũrehe mũcere. Nona hagĩrĩire atĩrĩrĩ Kamau. Ithuĩ tũrĩ na, tuge twĩna mũcere ngũnia mirioni mĩrongo ĩtano, na tũrenda mirioni 90. Handũ ha kwamba kũrehe ici 40 nĩgetha ikinye 90 rĩ, twambe twendie citũ 50, ciakuhĩrĩria gũthira rĩ, itwĩtie wa nanja. One. Haya, tũthiĩ page rĩrĩ na ndũkangararie, nĩ ũndũ wa mathaa, page 19. Page 19. Karatathi namba 19, Mr. Githinji, son of Mr. Njoroge, son of Githinji. Na, okay. Karatathi namba 19, Njohi. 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 Njohi ĩrĩ kũraga andũ atatũ Kabiria. Kabiria Ward, Dagoretti South, kwa mũrata waku, KJ. Ĩ, kwa John Kiarĩ. Kiarĩ nĩ ndĩmũĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, Njohi nĩ ĩcokete gwake. Ĩra KJ ũguo tu. Kabiria. Kabiria. Njohi ĩrĩ kũraga andũ atatũ Njoroge. Na nĩ tuona ũngĩ nake nĩ arakuire Ndumberi Kiambu. Njohi ici nĩ njoku. Na ndiũĩ rĩu haha nguga atĩa ĩ. Umenye nĩ kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo nĩ atumia. Ta rĩu atumia mararĩ atumia akũrũ na aciari atumia marambire gwĩka atĩ mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Kabiria makinegena maki mĩrũrũngano mena maki demand justice me kũrĩa kũrĩtwo Kabiria Dagoretti Market makiuga kwĩna makiuga kwĩna nduka nyingĩ kwĩna irabu nyingĩ mũno cia kwenderia njohi kũrĩa njohi njũru ti irabu nĩ tũnyamũ tũretwo makeshift drinking dens. O ti kĩrabu kĩega, ti kĩrabu kĩna ta ici tuonaga. Makeshift drinking dens hidden within residential plots. Mũndũ gwake agathondeka handũ ha kũnyuĩra akendia njohi ĩtagĩrĩire, destroying lives and tearing families apart. Mama icio njohi na ti njohi nĩ thumu. Thumu ũyũ ndũgatũtiga handũ hega. Ũratiga ũharagania mũciĩ, mũthee akeremwo, mũtumia agagĩthiĩra, ciana ikaga gũthoma, mũico mũico mũthee ũyũ agakua nĩ njohi. Kabiria makuĩte andũ atatũ. Kĩũndũ gĩkĩ hĩndĩ tũtaraigua maũndũ maya, rĩu nĩ macoku. Kũrathi, what's going on? Nĩkĩ? Yani he mũndũ ũkiraga ũguo biũ akaruga kĩndũ gĩa kũnina arĩa angĩ. Twagĩthira rĩ ũkenderia ũrũ ũcio we mũrugi wa njohi ĩno njũru. Haya hau kĩanda Kamau rĩ. Njoroge. Hau kĩanda rĩ maabitha a ũgitĩri rĩ maronire thigara cia ciringi milioni 200 contraband. Contraband nĩ cia kuma nja nĩ ũmenye gwĩ counterfeit na gwĩ contraband. Contraband nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩwatho, nĩ kĩndũ gĩa kũhenania. Ta rĩu Kamau tirokĩte hithĩtwo na rĩrĩ atĩ katoni cia kĩrĩa cia tauro cia ũtheru, nona sanitary towels cikiuma Mombatha iraimaga atĩ ciũke na gũkũ Kenya ciĩ tauro cia ũtheru kana no gũkũ bara, no kumbe cirarĩ thigara ikahithwo. Imagine the cigarettes concealed as sanitary tampons were shipped from Thailand in a 40-foot container. Haya na mbica nayo ũrona hau mwĩroreri rĩ na ikĩdeclare gwĩ KRA rĩ cia declare tarĩ rĩrĩ tarĩ ikũnia tarĩ katoni 1000 katoni 1100 cia tauro cia ũtheru. Nĩguo nayo mbica ĩyo hau nĩ harĩa Marũa. Nona harĩa Marũa henjetwo ĩ nĩho harenjwo haramio biũ ĩ bara nĩgetha ĩtuĩke nduo. Tũrarĩ na Wangũkũ hwaĩ na aranjĩria nĩ gũthaka nĩ bũrũri mwega ũcio. Ũkiuma Nyĩrĩ ũgĩũka Nairobi rĩ no kĩrĩa harĩa maguta-inĩ tu no maguta mburĩki maguta mburĩki ngari ĩkerehe gũthakarĩte mũno bũrũri ũcio. Ndirona ngathĩti ĩno ĩna ũndũ ũngĩ no tuone cartoon. Nĩ mũthĩ ndĩratũrĩkia tene nĩ ũndũ ndakora ndinagenia rĩ. Nĩ sawa. Koguo no tũ page kĩ cartoon nĩ page kĩ? Cartoon ge page 15 nĩ mũtumia wĩikaire handũ eika na nĩ ohete ĩtagwo hijab. Ĩno atumia ithĩramu meohaga. Nĩ nyonaga mwana Hamisi Hamadi nayo. Ndakũriga mũno mũtumia ũyũ nĩ ta aratũma karĩa getagwo olive branch. Olive branch nĩ kuga atĩrĩrĩ enda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ta thiĩ wĩre ng'ania wĩ hau aroreka ta na handĩkĩtwo mũng'ethanĩro ta enda kũmatũmĩra mere umai njera ũkatũrute wĩra. Anga nĩ kũnyitanu. Kũnyitanu bũrũri ũyũ nĩ ta kũnyitanu. Nĩ kũnyitanu hatihandĩke bũrũri no kũrĩa mbica ĩyo yumĩte rĩ nĩ kũnyitanu. Na mũng'ethanĩro nĩ tũrenda kwarĩrio. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Mwĩroreri tũgĩcokereria tũkorwo ngathĩti ya The Standard ĩrĩa gĩtwe kĩayo kĩroiga kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndamaka nĩ ũrĩa kwĩna corruption kũrĩa kwa kĩrĩa see hear no evil. Corruption ĩrĩa ĩ kũrĩa gwa TSC. Tũgũcokereria thutha kĩrĩa gĩtarĩ kũraya. Nĩ kĩndũ kĩranunga. See hear no evil. Sorry. Mweroreri wa Inooro TV ndagũcokeria ngatho Nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie station ĩno ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage ona ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Hena mũndũ niĩ njũĩ na njĩra njega na nĩarĩkĩtie gũikio thĩiniĩ ohetwo na njĩra ya kũigĩrĩrwo. Rĩu niĩ ndĩrenda wakiri mwega. Yekwangai nekuo kũracika, yekwangai nekuo kũratigia, ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo, kwa Ngai nĩ kũndũ kwega. Na nĩ tũrakũhe rwĩmbo rũrũ ũrute rũgambi thimũ-inĩ yaku ũrahihinya star 860 star 281 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mr. Githinji. Yes, nĩ ũkwamũkĩra ngeithi kuma kũrĩ mama yao chuma ya zamani kũrĩa gwa mĩtĩ. Nĩ Irene Wacuka, mama yao chuma ya zamani kuma Kĩamaina Estate. One wamũkĩre ngeithi icio. Ndaciamũkĩra. Na waciamũkĩra rĩ ũkene na ũkire o ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Good. See, hear, no evil. We wone no na wona kũhana ũndũ rĩ we ndũgathikĩrĩrie. Evil tũngĩtua gũtaũra ĩmwe kwa ĩmwe nĩkĩ? Nĩ ũru. Nĩ ũru. Ũru mũingĩ mũno. We na wona ũru ndũkarie. One kwa TSC nĩguo gũkoragwo. TSC ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, TSC Teachers Service Commission kũratuĩka ũngĩenda kuona ungumania ũrĩa ũkoragwo hana ungumania thiĩ TSC. Atĩ rĩu ona kĩnaya kana iron ĩrĩa nene nĩ atĩrĩrĩ, arimũ nĩo mathomithagio, arimũ arĩa magĩrĩire gũthomithia ciana citũ mĩtugo mĩega rĩ nĩo marapropagatĩrwo kana maronanĩrio ũhoro wa gũkorwo gũtarĩ na ũndũ wa mĩtugo mĩega na wagĩrĩru na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, ta igue, as technology fails, morale plummets and union cry foul, the question lingers. Who will teach integrity when tutors are themselves under siege? No gũtũthomithĩria ciana ici citũ mĩtugo ĩna wĩigĩrĩrĩki, mĩtugo mĩega na gĩthomo kĩega. Rĩrĩ o enyewe nĩ kũnyarirwo maranyarirwo. Nĩ kũhatĩrĩrio marahatĩrĩrio. Twambe tũrore Tondũ nĩkĩ? Issues. Nĩgetha wandĩkwo wĩra kwa TSC, nĩgetha wandĩkwo wĩra wa warimũ Njoroge, mũndũ etagio mahaki. Nigetha nginya ũheo transfer kũndũ favorable, nigetha Mahaki. kama ũrutwo kũndũ kwega ũtwarwo kũndũ kwega, ndũgatwarwo kũndũ tondũ transfer ya waingĩra gwa thirikari wagĩrĩirwo gũtwarwo anywhere in One. Kenya. Nĩgetha ũtwarwo hihi kũrĩa kwegega, ũragio wĩnakĩ, ũrehe mbeca. Na gwatuĩka TSC is ranking among the Kenya's most graft ridden institutions. Tataũra nĩgetha Grace Gĩtahi anyite ũrĩa woiga. Menye Grace Gĩtahi nĩ kateo. Haya, Grace Gĩtahi thikĩrĩria haha atĩ gwa TSC kũratarwo atĩrĩ, gũkĩrorwo honge cia thirikari iria ikoragwo na ungumania ũrĩa mũingĩ mũno, rũhonge rũrĩa rũtongoretie kana rũmwe rwa honge iria itongoretie na ungumania nĩ kũndũ gũgwĩtwo TSC. Njoroge, nĩ waigua kĩndũ gĩtagwo ũkabira? Ethnic favorism, yani kwenderera mũndũ tondũ nĩ wa kabira yanyu. Angorwo ndĩ headmaster kana ndĩ principal, nĩtũmwĩte principal, angorwo ndĩ principal rĩ, ngamenya Kamau nĩ mũgĩkũyũ taniĩ, ũcio ndikũmũtwara kũndũ kũraihu, ũcio nĩ nguga grade yake ya One, bambatĩrio. ũcio Na angorwo ti rĩ. wa kabira yakwa rĩ, Ĩ, egũthiĩ kũraihu. Njoroge, nĩ waigua kĩndũ gĩtagwo politics hĩndĩ ĩrĩa arimũ marandĩkwo wĩra? Na niĩ nĩ ndaiguire mũtongoria ũmwe akiuga atĩ ena marũa, atĩ nĩ maheo marũa ma kwandĩka arimũ. Ndiarikana nũ ũcio ũgĩte ũguo. Ĩ. Ĩ, ndanaigua naniĩ. Gwakinya nĩ recruitment rĩ, ateti atĩ nĩ makoragwo na marũa makaiga ha hau nĩgetha akamenya nĩ andũ aigana mekũheo wĩra gwake. Arĩa marakwea rwake. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Aca. Haya, inefficiency Kwĩna and ũbuthu. bias. Inefficiency and bias, portal failure, atĩ ũngĩthiĩ ta rĩu ũkĩũrera kaũndũ ga Kenya ga TSC gakuĩta mwarimũ, portal ndĩraruta wĩra kana kũrĩa ũngĩkinyĩra ũtongoria kana ũtungata ndũrakinyĩrĩka. Stalled promotions. Tarĩ gũtũrĩte kwĩrwo tondũ nĩmegũpromotwo ona ũmũthĩ ũyũ. Ma kwĩ mũndũ ũritaga atarĩ apromotwo. Imagine. Nginya ũgakua ngoro. Imagine. Ũgakua ngoro ũkauga, "Ah, ĩkwendererwo gĩciaca." Ĩni. Wĩ wa mwena ũrĩkũ? Ĩni. Wĩ two term kana wĩ one term? One, ũkaheo promotion. Principal. Principal, ndienda kũgweta mathukuru macio no nĩ mũmoĩ, eh? Eh? Ĩ, mũtiũ mathukuru macio meho, eh? Eh? Marĩa mendetwo mũno tondũ nĩ mekaga wega na kwĩ mbia. O ũrĩa thukuru ĩna arutwo aingĩ noguo kwĩ mbia. Principal akauma. One, ndanyita. Nona nĩ mũrona mathukuru macio, ndienda kũcigweta na marĩtwa, no ũngĩthiĩ ũrore principal mathukuru macio rĩ. Haya, thiĩ page 3, teachers ti page 3, issue 3. Poor service delivery. Na teachers nĩ teachers frustration, arimũ nĩ maraigua atĩrĩ matirathomithio ũrĩa o enyewe, matirĩ na moral, matira nĩ ũndũ wa unfair transfers rĩ, mwarimũ arathiĩ tu o wĩra nĩgetha oneke nĩ athiĩ. Yes. No ngoro ndĩrĩ wĩra-inĩ ũcio. Ĩ. Wa gĩthĩnji rũgama page 6, nĩ ũikarire mũno. Page kĩ? 6. Oh. Karatathi namba 6. Nĩ honde. Uhuru wa Kenyatta ndaragĩcokire. Ĩ, gũkũ ciaca-inĩ. Ĩ. Na makĩria kũrĩa kĩrĩma. Ĩ. Rĩu ngathĩti ĩrauga atĩ gũcoka kwa Uhuru wa Kenyatta rĩ, gũthogothete kambĩ ya President Ruto na kambĩ ya Rigathĩ wa Gachagua. Ĩ, tondũ Uhuru nĩ araiguĩka na arokire na maroka na Matiang'i. Nĩ mũramuonire? Ĩ, ndĩramuonire. Ona itu aya mahũrĩtwo mbica haha Ĩ. mena Fred Matiang'i Ĩ. marĩ kũrĩa Thika Green Golf Resort. Ũrĩa ũcio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara? Reke nĩ ngũkwĩra, ndĩrona mbica-inĩ haha ngona rĩrĩ andũ arĩa ngũmenya. Nĩ ndĩramenya Kembi Gĩtũra, nĩ ndĩramenya Fred Matiang'i, nĩ ndĩramenya Uhuru na Jeremia Kĩoni. O ũcio Kembi wa Gĩtũra nĩ itekuonete wega. No ũyũ wĩ mũico biũ rĩ, ũyũ marigaini na Kĩoni etagwo rĩrĩ, akorwo ndĩretio nĩ engineer Toro, Joshua Toro. O Joshua Toro. Ũrĩa O, wa nĩwe Kandara. nĩwe rĩtwa na nĩ ndĩmũĩ. Ĩ, tiwe ũyũ? Ĩni, ũyũ nĩ engineer Toro. Ĩ, nĩma nĩwe. Yeah. Joshua Toro. Ĩĩ. Rĩu Njoroge rĩ, nĩ ngathĩti ĩreka atĩa? Ĩroiga Uhuru gũcoka gwake ũteti-inĩ rĩ, na gũka na Matiang'i rĩ, nĩ kwaunjuga. Na kũraunjuga rĩrĩ, ũmenye Gachagua na Ruto matironanaga, kambĩ ya Gachagua na ya Ruto matironanaga, rũheni tiguo. Haya, rĩu ũmenye nĩguoka mũndũ ũngĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ gũkarigwo atĩrĩrĩ, aya angĩ erĩ mataraiguanaga rĩ, megũthiĩ mwena ũrĩkũ, mekuoya mwena ũrĩkũ? Ũmenye mũthuthuria ũmwe wa maũndũ ma ũteti haha aroiga atĩrĩrĩ, na ndikaingĩrĩrwo, aroiga atĩ itĩ iria kĩama kĩa DCP kĩretha rĩ, nocio igũkorwo igĩethwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, itĩ cia seneta, gavana, MP na MCA gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ. No nĩ waigua rĩrĩ, Jubilee yo nĩ ĩrarũgamia mũndũ wa president, kĩrĩa DCP ĩtararũgamia. DCP ndĩrarũgamia, ndiguĩte ndaigua makĩo matirenda mũndũ wa president, no nditirĩ sure tondũ Gachagua nake nĩ aigire nĩ akarũgama. Ũguo rĩ, The battle in Mount Kenya, kururira, the battle in Mount Kenya is set to intensify between Jubilee and DCP. The battle in Mount Kenya is set to intensify between Jubilee and DCP. Nĩ gũkũgĩa na siasa nyingĩ mũno, kana nĩ gũkũgĩa na kuongerereka ũrugarĩ wa ũteti, nĩ ũkuongerereka gũkũ Mount Kenya nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Jubilee gũcoka, na rĩu gĩkoneka ta gĩgũkorwo gĩgĩcindanĩra iturwa imwe na kĩama kĩa DCP gũkũ Mount Kenya. The competition kana ũhoro ũcio ũcindani could disadvantage Gachagua. Na rĩu mũndũ ũngĩoneka ta rĩu competition ĩyo ĩngĩongerereka kana gũcindana kũu gwa kĩũteti rĩ, mũndũ ũngĩoneka ta angĩhinyĩrĩrio kana atindĩkĩrĩrio hanini kũringana na ngathĩti rĩ, nĩ Rigathi wa Gachagua. Na nĩkĩ? Arguing that he may struggle to push his party's agenda in the region as both parties vie for the same elective positions. Rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo rĩu gũkũringa no nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio araiga ũguo, araiga ũguo nĩkĩ? Where is he standing at? Is it something that can be disputed? Tondũ angĩkorwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtuge kĩama kĩa DCP gĩtigakarũgamia andũ ake Mount Kenya na Jubilee rũgamia andũ ake Mount Kenya, ithuĩ ti andũ magakĩ-decide mekwenda Jubilee kana we aramini atĩa? Ta taũra nĩgetha Aya. Nĩgetha nyite ngĩtaũra ndaũre ũrĩa ndĩramini. Jubilee atanoka rĩ, DCP nĩ arendetwo mũno. Jubilee yoka rĩ, kũratuĩka nĩ ararũmarũmire. Oh, ah, nĩ okay. aramuramurire, nĩ aramuramurire, nĩ ararũmarũmire. That now makes sense. Nĩ arahĩmbĩirio. Oh, ndanaingatwo. Ndanaingatwo kĩama kĩa Jubilee, ndanaingatwo. Nĩ arokire arerwo karibu. Ona karibu nyumbani. Oh. Nĩ mũhĩmbĩrie, nĩ mwamũkĩre kĩama kĩa Jubilee, nĩ kĩamũkĩre gĩkũyũ-inĩ. Tũrĩ hamwe nĩ ngathĩti ĩrauga ndanyita. Mũtikandokere. Aca, ũrakĩrokerwo nĩkĩ? Haya, nĩ waigua Ngũnjiri wa Wambũgũ arauga atĩrĩrĩ, Ngũnjiri wa Wambũgũ, rĩrĩ President Uhuru wa Kenyatta oiga Mheshimiwa Gachagua ndakarumwo rĩ, nĩ mũraiguire Uhuru akiuga ũguo? Araugire Rigathi wa Gachagua ndagĩka atĩa? Ndakarumwo. Ndakarumwo nĩ mũndũ rĩ. Kũratuĩka ĩyo nĩ opportunity nene mũno kwĩ Jubilee, tondũ rĩu Jubilee ndĩrĩtagwo Red Wheelbarrow. Ndĩtagwo hurumbarũ ndune. One. Rĩu rĩ, nĩ kwagirio rumwo, nawe mwena waku rĩ, ndũgagĩke atĩa? Ndũgagĩtũrume. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu Nĩ ngathĩti. Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, Uhuru president wa kana Uhuru Kenyatta kuga Gachagua ndakarumwo rĩ, ndaraminaga atĩ Jubilee nĩ ĩkaruta wĩra nau. Nake. Ta thoma the last paragraph, niĩ niĩ He added, by instructing Jubilee members not to insult Gachagua, Uhuru has put him in a tricky position. Every time he ndũgĩtaũre. Thutha wa kwĩra Jubilee matikarume Gachagua rĩ, ũndũ ũcio ũratũmire Uhuru araigire Gachagua handũ haritũ mũno. Every time he insults us, it will look awkward because the party leadership has already told its members not to retaliate. Now, he can't label Jubilee a red wheelbarrow. Now the last paragraph kabisa. He noted that Uhuru's directive was not a signal that the two could work together. Ĩni atĩ kũringana na Ngũnjiri wa Mbũgũ, mũmbunge wa tene wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni, Ruto kwĩ Uhuru kwĩra andũ arũmĩrĩri ake a Jubilee matikarume Gachagua rĩ, ti kuga atĩ nĩ makarutithania wĩra nao. Na Gachagua. Nake. Because he has very he's very uncomfortable with the emergence of Jubilee because it threatens his supremacy. When he set up his party, he intended it to be dominant force in Mount Kenya. Wambogo said, ti kama waiga nĩ Wambogo waiga. Gũka kwa Jubilee Nĩ gũgũthoga mĩbango ya kĩama kĩa DCP na kambe ona ya Ruto. Tondũ rĩu ya Ruto rĩu ĩra-affectwo nĩ kweri, tondũ nona matiraiguanaga, ũmenye Ruto matiraiguanaga na Gachagua. Ningĩ rĩu nĩhoka mũndũ ũngĩ. Wakiri Kibe wa Mũngai arauga Ruto is a polarizing leader. Nĩ aramatigithũkania atĩ mũndũ ũngĩ kana manyitũka matarĩ hamwe rĩ, gũ-polarize rĩ nĩ gũtigithũkania, nĩ kũhũrithania, kunjuga andũ. Nĩ kunjone. Ruto is a polarizing leader who constantly talks about the opposition, making it seem as if any opposition leader has leprosy. No wone atongoria mũng'ethanĩro othe ta Ta me mena mangũ. mangũ. Nĩ kũmagayũkania, kũmagayũkania. No nĩ waigua rĩu, rĩu nĩ rĩu andũ nĩ atatũ gĩkũyũ-inĩ. Kwĩna kambĩ ya Ruto, kambĩ ya Gachagua, na kambĩ ya Uhuru. Na gwĩ kambĩ ĩtarenda ciothe. One. Koguo nĩ tuge nĩ kambĩ inya. Rĩu gĩkũyũ nĩ maita mana. Kwĩna kambĩ ya Gĩkũyũ Ruto. kĩa Ruto, gĩkũyũ gĩa Gachagua, Gĩkũyũ kĩa gĩkũyũ kĩa Uhuru, gĩkũyũ gĩtarenda ona ũ. One. Rĩu gĩkũyũ tũrĩ au? Mũrĩana. We wĩ ha? Haya, nona ta page 8. Nĩtwakorwo twagweta atĩrĩrĩ, ira ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩracemanirie, na ĩraiguanĩra atĩrĩrĩ, Nĩ araiguanĩra atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Ndumberi gũthiĩ Mũthaiga, kuma Mũthaiga haha Nairobi gũthiĩ Ndumberi rĩ, nĩ ĩkwaramio na ĩtuĩke ya duo, nĩgetha ĩnyihanyihie tondũ barabara ĩyo nĩ ĩkoragwo na jamu mũno. Nĩguo barabara ĩyo gwakwa ĩgũthakara mũno kuma Mũthaiga, nĩwe yo Ridgeways, nĩwe yo Runda, Kiambu taũni, ĩrũgamĩre Ndumberi harĩa hacege. Tondũ ta rĩu ũngĩrora harĩa Runda, Mũthaiga, Ridgeways na Kiambu town nĩ gũkoragwo na jamu nyinene mũno, nĩ makĩria hĩndĩ ya mathaa ma peak. Koguo barabara ĩyo nĩyo ĩreĩtĩria. No menya rĩmwe duo nĩ ona ti thirikari ĩkoragwo ĩkĩenda, nĩ demand ciayo cikonania atĩrĩrĩ, barabara ĩyo nĩ ĩrabatara gwĩka atĩa? Kwararamio. Na ningĩ kĩararamagio wagĩthĩnjire nĩ tondũ wa maũndũ maya ma Nairobi Metropolitan Transport Network kũhetũkĩra Vision 2030 na maũndũ marĩa ma United Nations ma Sustainable Development Goals. Hena bara ingĩ cigũcoka ciakwo tondũ ona ya Mau Summit, Rironi Mau Summit ona nĩ kwararamio nĩ Mũcaina, bũrũri no ũrakũra. Tũkinyie hau. Reke tũrĩkie hau tondũ nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Esther wa Karanja rĩ, nĩarĩkia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩegũkorwo agĩtũthomithia ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo biacara na thũgũrĩ ya forex. Ũmũthĩ nĩngwenda tũthome ũhoro wa forex, ona ndĩ tayari ndĩ na karamu na ibuku nĩgetha thome ũhoro wa forex ĩta biacara. Forex Kamau nĩ ũhoro wa ũcenjania wa currency. Tondũ kwa currency ya nĩ currency ĩrĩkũ wendete mũno? US dollar. US dollar. Yes. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Canadian dollar. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Japanese yen. Na tũtiraria ũhoro wa Argentine peso. Tũtiraria ũhoro wa peso ya Argentina. Tũtiraria ũhoro wa dollar ya Zimbabwe. Koguo tũgũthomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa currencies. Nĩ nĩ mbeca ĩrĩkũ ĩ value mũno thĩinĩ wa thĩ, value ya igũrũ mũno? Anga nĩ mbaũ. Aca. Ti mbaũ, ti British pound. Ta Google. Kana nĩ Kuwait, ĩtagwo Kuwait kĩ? Kuwait dinar, ĩtagwo Kuwait dinar. Advice ya Kuwait ĩtakatia mwĩrore itanjĩra. Ĩtigwa ciringi ya Kuwait ndĩrĩ itherũ. Tũigue gĩthomo kĩu. Tũthomithio gĩthomo kĩu na niĩ Kamau rũciũ tigakorwo nawe. Na Friday tutigakorwo nawe, nĩ ũgũtindĩka haha. Hatirĩ na mbara wa thikũ ya nĩ tũgũthiĩ tũkorwo tũgĩthiĩ road show ya na tũroka gũcemania na mwĩroreri witũ wa Inoro TV matũra matiganĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria kũrĩa guothe tũgũka, na tũroka twĩna nginya iheo, tũtiroka moko matheri, na tũroka gũkũngũĩra mĩaka 10 twĩ nawe ya ũmemerekia ũyũ witũ tũkoretwo nawe na nĩwe ũtũmĩte tũkinye haha. Ndagũtũma ngeithi kũrĩ eroreri aitũ, mũndũ wothe mũgacemania nake ũgatigĩra nĩ wamũhe kĩheo kĩa mĩaka 10 ya Inoro TV. Na niĩ na tigũthiĩ ndagĩthiĩ nĩ ngũgĩcoka rĩ, nĩ ngũkũhoera ũkarĩria andũ akwa YouTube rũciũ rĩ, thimũ-inĩ yaku kaingĩra andũ a YouTube, ũngeithĩrie andũ a YouTube rũciũ rũcinĩ. Kanjuga nĩ ngageria. Ngakorwo ndĩika haha. Ũkageria kũgeithia andũ a rĩrĩ a YouTube rũciũ mwana. No nĩngwĩta, nĩngũmenya kana nĩ Benjamin ngwĩta kana nĩ Joshua. We rĩu nĩwe wĩ gũkũ, we nĩwe ũgwĩbanga rũciũ na Friday rĩ, wewe ndiye iko hapa. Safari njema ndugu yangu. Asante, nitaenda kupatana na mashabiki wetu wa Inoro rushini. Wameambia niwasalimie na niwapee nini? Na uwapatie zawadi. Kuna kitu utanipea niwapee? Of course, mũndũ akũgeithia ngiri. Wacemania na mũndũ ngiri. Sawa, tũracokeria tũgũcokeria na Esther Karanja tukĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa thũgũrĩ ya forex na ririkano ũcio gũkorwo arĩ memerekia mũrĩhĩre. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magĩrithaga Rĩene, na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro, tũkauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe. So happy birthday Inoro at 10. Nikinyaburo ciana kwini itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Rete semberiria. Ai. Ria rĩu ndĩrarĩenja Njorondani. Rora nyuma mũrĩthi. Ĩni. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wĩra muthe. He wĩra muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Chaja, wĩ haha na githĩ ndũrarĩ muohe? Kesi ya kantin. Aca munene, maũndũ macio nĩ mathiru. Njĩke ũguo nĩkĩ? Phil, we nĩ ũnjũĩ wega. We, tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie. Onawe nĩ ũĩ, nĩ ũrahenania. Thikĩrĩria, mweherere. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda woe karamu na ibuku tũthome ũhoro wĩgiĩ forex. Wanaigua gũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa forex. Ũkorio forex nĩ ndũ, forex yanga nĩ yakĩ, forex yanga nĩ scam, maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa forex wanaigua makĩũrio. Ũmũthĩ nĩ kanya gaku ga kũũria kĩũria kĩu gĩgiĩ ũhoro wa forex. Kĩũria, forex no ũthũkũme kuo? Forex nĩ ĩrĩhaga? Forex nĩ ĩrĩ mĩtaratara? No wagĩrĩire gwĩka forex na forex nĩ ndũ. Thĩinĩ wa studio twĩna ũmemerekia mũrĩhe tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya SFX na ũrĩa twĩ nake nĩ CEO wa kambuni ĩno ĩtagwo Esther Wambui wa Karanja. Nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa forex, tũgũthoma maũndũ megiĩ ũhoro wa forex na onani ndĩ haha onani o tawe o ũguo ũraigua ũrigĩtwo forex ũiguo anaigua maũndũ makĩrio ma forex rĩ onani noguo hana koguo tũgũthoma nawe na ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 22488 no nake nĩ wĩikaraga ĩkũheaga nginya namba cia ũrĩa ũngĩanjĩrĩria wĩra ũcio wa forex. Esther Wambui wa Karanja, good morning. Good morning. Kuhana atia kuria umite? Gwitũ nĩ kwega mũno. Yes. Kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩkuo nyumĩte. Umĩte Gĩthũngũri kĩa Wairera? Kĩa Wairera. Yes. Na nĩ kwega mũno na andũ othe nĩ ega. Kuno bara itũreheire gathĩna kidogo. Barabara itirĩ iroka wega. Barabara itirĩ iroka wega no tũkĩrĩ ona mwĩhoko. Ndaigua Kiambu nĩ gũthondekwo nginya Ndumberi. Rĩu ningĩ hĩndĩ ya kũrĩka thirikari ĩngĩ nayo rĩngĩ kiume Ndumberi yũke nginya hanyu Gĩthũngũri. No mau nĩ ma siasa. Nĩ tũgĩe mwĩhoko. Karibu sana. Wĩtambũrũkie wega nĩgetha andũ makũmenye. Nĩ ndageri kuga wĩ ndageri kuga wĩtagwo atĩa no mũndũ eyugĩire nĩ hokaga wegega gũkĩra ĩno ya kugĩrwo. Yes. Eroreri a Inooro TV nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Esther Wambui wa Karanja kuma kuria mwena wa Githunguri na tukiaririria uhoro wigie forex muthenya wa umuthi. Karibu sana nigetha umenye uhoro wa thuri ino. We mutaramu wa forex, urutite wira wa forex kahinda ka miaka igana? Ni ndutite wira wa forex miaka 10. Actually umuthi ndira celebrate 10th anniversary, Inoro igi celebrate 10th anniversary na ngacoka nga celebrate my birthday today. Aya. I'm very happy, ndimukenu muno. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. I know how it feels. Tondu na nĩ celebrate the birthday yakwa last week. I know how it feels. Yeah, it feels so good. Ukinyaniria ihinda riu ri ni kwira mwathani ni wega. Nĩ ngĩra njikwa kabi yako gũrĩra gakeki. Mwira gũrĩra gakeki. Rĩu rĩ, ndĩra tingire ũhoro wa forex. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ waigua kiugo forex rĩngĩ mũciari ũrakũigua rita rĩa mbere rĩ. Gen Z nyingĩ nĩ forex nĩ kuga atĩa? No forex nĩ kĩ na no? Forex, kwĩ forex nĩ maita merĩ. Nĩ tũrĩ forex ĩtagwo OTC na nĩyo andũ maconfusaga na the real forex. OTC ĩtagwo over the counter. Ĩyo nĩ ĩrĩa ũthiaga ũkagũra currencies over the counter, ũgaikara nacio ika appreciate ũgacoka ũkendia, na nĩcio ũgũkora thĩinĩ wa gũkũ ta Nairobi bureaus nyingĩ. No ĩrĩa real twĩkaga ĩtagwo forex trading. Ĩyo nĩ ũcenjania wa mbia cia thĩ cia nanja na ikoragwo ciĩ 8 numbers na nĩ mabũrũri marĩa mena hinya kana marĩa tugaga strong world economies na gĩthũngũ. Ũcio nĩo, icio nĩcio twĩkaga trading. O hena over the counter ĩno ya rĩrĩ atarũ ngathiĩ ngagũra ciringi ya ona Uganda. Exactly. Ngamenya nĩ yaongerera na thumuni kana na teni, ngateng'era ngacenjia kwa bureau. Ĩyo ĩtagwo OTC. Exactly. Haya, hena ĩngĩ rĩu ĩtagwo forex trading. Nayo nĩyo rĩu mwĩkaga na nĩyo mũthomithagia andũ. Exactly. Haya, nĩ ndũ ĩyo rĩu? Ĩyo rĩu nĩyo ndĩrauga nĩyo ũcenjania wa mbeca cia thĩ cia nanja na nĩ inyanya cia mabũrũri marĩa mena hinya thĩinĩ wa thĩ. Rĩu icio nĩcio twĩkaga trading na nĩ gũcicenjania when one country appreciates na tũcitũrendaga in ciĩ igĩrĩ. Tarĩu tũkaigua for example we have euro and we have dollar. So you are tũrendaga one against the other. Ĩno tarĩu bũrũri tuge for example tarĩu angorwo nĩ ta America nĩ kwagĩa na andũ nĩ mandĩkwo mũno mweri ũyũ tondũ thĩinĩ wa mabũrũri maya rĩ ũkoragwo na information ya tarĩu kuma a whole month, koguo nĩ ũramenya what exactly gũka happen. Rĩu koguo what happens tarĩu dollar nĩ appreciate. Rĩu nĩ ũramenya angorwo nĩ wiki ĩno rĩ dollar nĩ eka atĩa? Kwa appreciate nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtaramenya nĩ kuga atĩa? Kwa appreciate nĩ kuga nĩ yongerera value. Na gĩthũngũ. Ũguo raiga nĩguo nĩguo nĩgetha mũndũ anyite. Nĩ yongerera value. Ĩyo ta ũrĩa rĩngĩ currency itũ rĩ yongongagĩrĩra. To tarĩu ũngiuma na Kenyan shillings gũkũ ũthiĩ nayo Tanzania rĩ ndĩrĩ igũrũ, ĩkorwo ĩiga igũrũ. Rĩu ũguo ya appreciate rĩ we ũkendia. Haya, kwa appreciate nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwanjia yanjia kwendwo nĩ andũ, nĩ gwĩtio ĩretio. Nĩ kwanjia yanjia kwendwo nĩ andũ na ĩyo nĩ ya appreciate value yayo. Koguo it is going higher, nĩ yambambatĩra. Nĩ twanyitana? Kĩũria andũ kĩrĩa ndĩroria rĩ, nĩgetha dollar yanjie kũgĩa na value rĩ, githĩ ti gũkĩonania kwĩna demand yayo, kana nĩgetha ĩgĩe demand, ĩkũgĩa demand, ti demand ĩramĩambatĩria kana nĩkĩ kĩramĩambatĩria? Okay, what happens when the economy is good, it is doing good. That means nĩ nyingĩ in circulation. Nĩtwanyitana? When the economy is doing good, it is nĩ nyingĩ in circulation. Koguo andũ aingĩ matigũkorwo makĩmĩ dispose, megũkorwo makĩmĩ appreciate. Nĩwona? Koguo hĩndĩ ĩyo kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kwendia twĩ. Koguo twendagia one currency against the other. Na no wendie na no ũsell. Na forex rĩkoragwo atĩrĩrĩ, when you are buying nĩ ũrathondeka mbeca, ũkĩsell nĩ ũrathondeka mbia. Koguo that means currency ĩkĩ appreciate nĩ ũrathondeka mbia, ĩkĩ depreciate nĩ ũrathondeka. Nĩkĩ? Tondũ tũraci trade ciĩ igĩrĩ. No nĩkĩo ndaiga hena ĩtagwo over the counter na nĩyo andũ maconfusaga na forex. Ĩyo ya ũthiĩ ũgũre dollars ũikare nacio, waikara nacio rĩ cia appreciate na cents rĩ ũthiĩ wendie. But this case is very different na rĩu neyo ya over the counter. Haya, forex rĩ andũ aingĩ nĩ maigaga nĩ ta kĩndũ ta scam. Wathikĩria mũndũ, wathikĩria kũrĩa mitandao-inĩ ũkaigua forex ĩna rĩtwa rĩũru mũno. Nĩ what don't we understand about forex nginya ĩgatũma ĩrwo nĩ scam? Okay, kĩrĩa gĩtũmaga forex ĩrwo nĩ scam kana ĩapie tarĩ scam rĩ, na mau nĩmo meciria marĩa ndĩrenda tũmũthĩ tũrute mwĩroreri witũ atĩ forex ti scam. Na njĩra ĩno forex rĩ, it is a very real and legit business. No kĩrĩa gĩtũmaga ĩapie ta scam nĩ atĩ it is the only business ũkũingĩra thĩinĩ wa ng'enda-inĩ kana wa website. Waingĩra harĩa rĩ, ũhote kũ register na ũhote kwĩĩkĩra. No ona wahota gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga knowledge, tondũ ndũramenya atĩrĩrĩ, the currency ĩno ya appreciate rĩ, njagĩrĩirwo nĩ kũmĩendia rĩ, tondũ twĩna thoko iria wagĩrĩirwo gũkorwo we have four sessions kana twĩ thoko inya iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩdeal nacio. Ndũramenya nĩ thoko ĩrĩkũ kwendia, ona currency ndũramenya kana nĩ appreciate kana nĩ depreciate. Koguo waga information ĩno rĩ, we ũrĩkoraga atĩ nĩ gambling ũreka kana ũramĩka tarĩ betting. No forex, no nyende andũ mamenye atĩ nĩ ĩkagwo nĩ big banks, parastatals, central banks, and it is a very nĩ industry ĩmwe nene mũno. Yeah. He kĩũria he kĩũria hĩndĩ ĩyo ũragweta guo, he kĩũria ndĩreyũria. Nyonaga andũ amwe matindaga thimũ-inĩ, amwe matindaga na laptop. Wathiĩ mũkawa-inĩ ũgakora mũndũ aihũrĩte na laptop. Karĩ kaĩ mũndũ ndĩrĩ ũndũ mũndũ angĩka? Ndĩrĩ no nginya ũtinde thimũ-inĩ na laptop-inĩ? Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu. Forex ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtinda nayo thimũ-inĩ kana ona ũgĩtinda laptop-inĩ ũmĩroreire. Ta rĩu niĩ kama Njoroge ngĩũka haha kĩroko rĩ, nĩ nyuma thoko. Tũkoragwo na thoko inya. Tũkoragwo na thoko ya Asia, na rĩu ona kũu mũndũ gũkora e forex no ndoĩkaga gwĩ thoko ta ĩrĩkũ. Teo. Nĩ tũkoragwo na thoko ya Asia, tũkoragwo na thoko ya New York, na nĩ tũkoragwo na thoko ya London. Ĩno ya Asia ĩkombainĩte Tokyo and Sydney. Rĩu kwoguo rĩ, thĩinĩ wa thoko ici rĩ, nĩkuo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩra na o currency ĩna thoko yayo, tondũ o currency bũrũri fulani, ta rĩu okorwo nĩ US, New York, US dollar nĩ thĩinĩ wa New York. Koguo ĩrĩambia kũruta wĩra wega kuma thaa 9. Koguo angorwo tũrĩndaga thaa, ta rĩu niĩ mũno tũrĩndaga London market and New York market. Rĩu niĩ ũrĩ ngora thoko atĩrĩrĩ, nyingĩrire ndĩroreire thoko kuma thaa 5, to London ĩkũhingũrwo thaa 5, neyo ĩgĩkũhingũrwo thaa 9. But the moment waikara thĩinĩ wa thoko, the market is open 24/5, ndĩrĩ hingo ĩhingagwo. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkaga opportunity handũ harĩkũ. Hau. Na nĩkĩo ũrekora nĩ gambling ũreka, tondũ ĩhana atĩrĩrĩ, the moment waingĩra rĩ, it will either be buying or selling, so you either buy or you sell. No nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na timing yaku, ndĩratrade niĩ thoko ĩrĩkũ, ndĩ New York ĩ, ndĩ London ĩ, ndĩ Asian market. No hau nĩho andũ aingĩ matamenyaga, ndoĩ nĩ thoko ĩrĩkũ arĩingĩregete Agatrade. Atũrĩndi. Haya, hena kĩũria. Thoko ĩno rĩ, waingĩra ũkoraga, ndĩra imagine ta ũrĩa rĩu ndĩrageria kwĩhũra mbica, ngona atĩrĩrĩ, wahingũrĩra mĩrango, ndaingĩra kũndũ ta Gĩkomba, kwĩna pajama, kwĩna nguo cia mĩthemba yothe. Kũrĩa wanjĩra nĩ currency inyanya. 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 Ta rĩu angorwo nĩ ya London rĩ, ngũ pit currency ĩrĩkũ against which one? Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ ngwenda kũgweta currency ici ciĩ inyanya ũguo. Nĩ tũkoragwo na US dollar, twĩna pound, twĩna New Zealand dollar, twĩna Canadian dollar, twĩna Japanese yen, twĩna Swiss franc, twĩna Australian dollar, na twĩna ndagweta Swiss franc. There are 80 numbers ũguo ndacigweta. So o thoko ici ũguo cihana, for example, ta rĩu niĩ to ndaiga nduta London mũno na ngaruta New York. New York. So in London market, the pound nĩ nduaga wega tondũ nĩ ya London. Ngeretha, ĩĩ. Then euro bado nĩ nduaga wega na Swiss franc. Okay, then twaingĩra thoko, koguo ici ndwagĩrĩirwo gũcirora thoko ingĩ. Then twaingĩra thoko ya New York rĩ, tũrore dollar na tũrore gold. Okay. Ĩndũ anyita ũguo. Thahabu. Ĩĩ, thahabu na dollar, dollar ĩkorwo ĩkĩndu wega mathaa macio. But the moment rĩu wambia gwĩka thahabu, ũmĩke London, ũmenye andũ aingĩ arĩa mekaga thahabu me New York. Koguo that means ũkorwo ta wĩ wika kũndũ kũrĩkũ. Koguo we ũkũingĩra thoko ĩthiĩ against we, no hĩndĩ ya New York rĩ, ĩthiĩ. Reke ngwĩre Njoroge, harĩa andũ maigagĩra nĩ scam. Githĩ ndweka session ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Session ya New York ĩthiĩ, ya London ndĩnathiĩ. Na tondũ we ndũrĩ na ũgĩ ũcio, we wĩingĩrire ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, ũkuga forex nĩ njũru, nĩ scam, broker nĩ mũru. Na nĩ njĩraga andũ gũtirĩ nginya, tondũ no nginya tũkĩrute na broker, gũtirĩ broker mũru, ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga information. Tambe ĩke ũũ, tambe ũhe namba yaku ya thimũ, tondũ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, he madam ũcio nĩ anjia kũrehe gĩthomo kĩrĩa nyendaga. Ta he namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ rĩ, Nĩyo nĩ yaku personal? Yakwa personal, ĩrĩa ĩrĩa niĩ ũkũnyita nayo nĩ 0722 Ehe, tukanjokere. So, kahora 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 kahora, Esther. 07 22 402 402 557. 557. Yeah. 07 0722 402 557. Haya, kĩũria na gĩkĩ nĩkĩo niĩ rĩu ndĩrekĩra atĩrĩrĩ, nĩ wahingũrĩra mũrango, nĩ ndanjia kuona nĩkĩ gĩkoragwo mũndũ ambaga kuona kĩ, tonyonaga tũtiamũ tũrambata ũguo tarĩ tũmĩnyongoro. Gũthiaga atĩa kũu? Okay, thĩinĩ wa forex rĩ, tũrutagĩra wĩra platforms, na platforms ici rĩ, Nĩ ithatũ. Twĩ platform ĩmwe ĩtagwo MT4, na twĩ platform ĩngĩ ĩtagwo MT5, na twĩ platform ĩngĩ ĩtagwo Trading View. But ta rĩu niĩ hakwa, I'm based in MT5. Hau niho mũno hau niho ngoragwo in MT5. No wĩkĩre thimũ-inĩ, but ona thimũ-inĩ ĩgũkorwo ĩrĩ o MT4. Na thĩ hau ũgũkora kĩndũ twĩtaga candlesticks. Na candlesticks rĩ, nĩcio mbia citũ. To candlesticks nĩyo mbeca na nĩyo ĩ thĩinĩ wa thĩ. What you are seeing, ĩyo tũreta candlestick rĩ, ĩno twĩtaga real time indicator, kana ũguo ĩrakwĩra nĩguo thĩ yothe ĩreka gwa thaa icio. Ĩni. Haya, rĩu rĩ, nĩ ndakĩingĩra, nĩ ngũigĩrĩra kĩndũ, nĩ mũndũ nĩaigagĩrĩra mbia kana gũthiaga atĩa? How do I begin? Yes. Forex is an investment. Forex nĩ wĩra ũrĩa ũgũthoma, ũcoke ũinvest nĩgetha ũrute wĩra. Nĩkĩ? Nĩ nginyanagia ũgũre currency ĩno kana nĩ nginyanagia ũmĩe. Ũmĩethe. Koguo no nginya ũkorwo na mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtrade. Haya, na rĩu rĩ, kũrĩ andũ marakiuga nĩ gũkorwo na risk nene mũno cia no njigĩrĩre mbia ciakwa na ciũre. How do I mitigate against loss of my money? Okay. Yes. That a good question. Na kĩũria kĩu ngũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa firm iria tũkorwo nacio ciĩtagwo brokerage firms. Angorwo he kĩndũ gĩtũbĩraga ithuĩ ta forex trader, nĩ brokerage firms. Tondũ brokerage firms rĩ, ũkoraga broker ũrĩa wĩ mwena ũrĩa rĩ, nĩ mbia nake okire gũthondeka, no ndarĩ wĩra-inĩ ũrĩa we ũreciria eke. No first of all, nĩ njugaga nĩ ũndũ wa kwaga knowledge, ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya twĩ broker maita merĩ. Twĩ broker wĩtagwo market maker, na ũguo waigua rĩtwa rĩu rĩa gwĩtwo Njoroge, market maker, koguo we nĩwe ũrathondeka thoko, ndarakũrehera thoko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ. Koguo e market maker amaanisha atĩrĩrĩ, thoko ĩyo nĩyo ũratura. Koguo we angorwo nĩ kwendia ũrendia currency rĩ, nake nĩ kũgũra aragũra against you, kana nĩ ahantaga kĩndũ twĩtaga stop loss or the take profit. The next broker ĩtagwo ECN, Electronic Communication Network. Ũyũ nĩwe broker ũrĩa ũgũteithagia, tondũ nĩwe ũgũtwaraga directly to the market. Ũyũ agũtwaraga thĩ yothe, agakũingĩria kũndũ kũrĩkũ kũu. No ũyũ tweta market maker, ndũrĩ hĩndĩ ũgathondeka mbia nake. Ũrĩkoraga ũmũthĩ nĩ wathondeka, rũciũ nĩ kũnegena, ũmũthĩ nĩ ciaingĩra, rũciũ nĩ kĩ. Nĩ Koguo no nginya ngũtigithũkania atĩ ũcio wa ECN na ũyũ wa market maker. Haha nĩyo ndĩraiga nĩ hanindaga guidance, ũgaidwo nĩ mũndũ wĩkĩ. Tarĩu niĩ ndĩ field ĩno mĩaka 10, na nĩ ũndũ wa gũikara mĩaka 10 rĩ, kũingĩra tu he broker ũguo, nĩ ngũkwĩra within a short time nĩ ngũkwĩra kana broker ũcio rĩ, nĩ market maker kana nĩ kĩ. To he nyamũ tarĩu twĩtaga spreads. Spread rĩ, nĩyo baida wa broker, na broker e gatagatĩ gakwa na thoko rĩ, nĩ rũni akoragwo akĩhe. Literally nĩ rũni akoragwo akĩhe, tondũ korwo no thiĩ thoko direct rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩngia na niĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ na kũu kuma mirioni 10 na rĩngĩ rĩ, andũ aingĩ tũtigĩkinyĩtie handũ harĩkũ. Koguo no nginya tũhũthĩre broker ũyũ. Then nĩgetha ũkambu risk ciaku rĩ, apart from the broker rĩ, na haha nĩho guidance rĩu bado mũndũ aminindagĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo stop loss, na gĩthũngũ ĩndũ aigua iga stopping Loss. the loss. Koguo yamaanisha atĩ niĩ nĩ ndaingĩra thoko ndĩna ndora ciakwa 100, tondũ tũkĩndira na ndora haya tikũ Kenya shillings. Ndora ici ciakwa 100 rĩ, thoko ĩno ndaingĩra rĩ, it can go against me, tondũ thoko nĩ thoko, Njoroge. No ũtware nyanya ciaku ũmũthĩ igũrũ wega mũno, rũciũ ũgĩciria bado no ciaku njega, ũkore kũrĩ angĩ marehe kuma na gũkũ Tanzania na nĩ thaka mũno. Mũthaka mũno. Koguo na thoko ĩno noguo ĩhana, ũmũthĩ no ũtige thoko ĩyo ĩ njega, rũciũ kũgĩe na nyamũ tarĩngĩ ciĩtagwo spike, no gũkĩre rũciũ bũrũri fulani nĩ kwambĩrĩirie haro ũtukũ, ĩkwambatĩte rĩ, ĩgwe, ĩangorwo currency ĩrĩa ĩkwe nĩ kwambata ĩkwambataga ĩgwe. Koguo wagĩrĩirwo gwĩkĩra stop loss, ũkaiga if it goes against me, it should stop at this point. Yathiĩ against me rĩ, ĩhorere handũ fulani, na yathiĩ mwena wakwa rĩ, bado ũgekĩra kĩndũ twĩtaga take profit. Koguo thoko ĩno ya forex, ona ndũnindaga gũikara thĩ atĩ ũmĩrore. Nĩkĩo ndagwĩra ndũbataire gũikara atĩ thimũ-inĩ kana laptop. You just set and you forget. Tarĩu niĩ ndĩna trade irarani. Na Ona rĩu ndirĩ. twĩnawe haha? Ĩĩ, twĩna Na ndĩ nacio. ũrathũkũma? Ĩĩ, irarani na ndirĩ nacio, tondũ nĩ setete my stop loss na ngaset my take profit. Koguo ndiranindi gũkorwo ndĩ handũ harĩkũ. Hau. And that's how as a professional wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra. No kũ risk. Maũndũ mothe nĩũĩ nĩ kũriski, Njoroge. Ona arĩa waciarirwo nĩ wariskirwo, na nginya thaa ici rĩ, no risking ya mũtũrĩre. Rĩu koguo na ndũngĩikara hau, you know you have to work, you have to do something. Na rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, arĩa mariska, nĩ iguaga mbura nĩ yuraga kũrĩa kũigũ, ndĩrĩ gũkorwo ũrĩ oro hau. Aca. Rĩu nawe nĩ ũranindi rĩrĩ wĩke kaũndũ, tondũ everything is risking. Nĩguo. Haya, rĩu rĩ, tarĩu nĩ tuge ndaigĩrĩra dola 100 for example rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũkaga no wanjĩra the best thing nĩ kwamba gũthomithio skills cia kũhota kũhandle nyamũ. nyamũ ĩyo ndigathiĩ ũguo ningĩ ta ta ũrĩa ũngĩnjĩra nyingĩre gĩkomba ita ũrĩa gĩkomba gũkorwo kũhana. Ĩno ũhingũraga wahingũra thoko ya kĩmabũrũri ũramini ũrahingũra thoko ĩna customer ta customer ta igana ũguo tũraria ũhoro wa how many people? Thoko ĩno rĩ reke njarie in terms of money. It revolves with $7 trillion in a day. $7 trillion. Hiyo niyo industry. Yeah. $7 trillion in a day. Koguo you can see how big the industry is. Koguo nĩ ũrona andũ arĩa mangĩkorwo thĩinĩ wayo. And the funds that are there. Tondũ 7 trillion rĩ, nona icio ti mbeca nini. Koguo andũ arĩa me handũ hau ndũrona kĩona nĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Na mwĩrore ndĩrenda gũikara gĩkũririkanagia ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhe tũrarũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo SAFX Trading na makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa forex. Nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno na interest nene mũno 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 mũno. Nĩ nyonete andũ aingĩ ethĩ nĩ mendete ũhoro wa forex, no aingĩ makaiga nĩ mascamirwo, no wanjĩra mũno scamming yũkaga angĩkorwo mũndũ ndarĩ na skills iria required agĩcoka agĩthiĩ kwĩ the wrong broker. Ngwĩciria ndĩranyita wega mũno. Koguo ngĩenda kũingĩrĩra forex ũranjĩra nyambe njuke ũni guide, nĩ ũheanaga guidance? How long does it take kũmenya ta rĩu nĩgetha menye ũhoro wa maũndũ mamwe mothe nginya tũnyamũ tu wanjĩra wanjĩra candlestick akanjĩra ũhoro wa spike, so kanjĩra ũhoro wa ta rĩu no nginya menye Trump ekuga atĩa ũhoro wĩgiĩ tondũ angĩaria kĩũndũ kũrĩa kwa araria ĩkaringa thĩ. How long does it take nĩgetha ta rĩu ngenda kũni guide ngĩe na skills? Ingĩenda gũkũ guide kana ũrĩa guidaga mũndũ rĩ, Njoroge within 2 weeks. 2 weeks. Gũtirĩ niĩ wĩra nyonete mũhũthũ tondũ ndanaruta biacara ta forex. Tondũ forex ta rĩu ũguo ũrarĩ ũhoro wa Trump na kĩrĩ, he factory ĩtagwo Forex Factory, wathiĩ browser-inĩ no kũingĩra hau Forex Factory. Ũgũkora news ciothe cia kuma mweri ĩmwe nginya mweri 30 ikoragwo ibange rĩrĩa ikarutwo. Koguo na ndũranindi atĩ ũtindage TV-inĩ ya rĩngĩ ya CNN atĩ nĩ wĩroreire, okay, nĩ advisable, ũngĩkĩrorera nĩ ũkuona rĩngĩ he kaũndũ kahĩtũkire, no ũranindi tu gũthiĩ hau wĩrorere kũhanĩkire atĩa. Koguo rĩu we nĩ ũrĩkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ wiki ĩno rĩ ndora ĩranjĩra atĩa, niĩ wiki ĩno rĩ euro ĩranjĩra gakoge kaũndũ kani within 2 weeks ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩgũraga rĩ, ndĩendagia rĩ, na ndĩendagia nĩkĩ. Mũndũ atarĩ wĩna guoya wa forex ũngĩmwĩra atĩa? Tũkũ mũndũ ũrakira ũguo agagũcũthia, tondũ ndĩrona mũndũ ũranyarĩkĩra kanjĩra nyamũ ĩyo nĩ ĩhana gũkorwo na guoya tondũ kaingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ arĩa maiguaga atĩ mbia ici nĩ ciora. Ũngĩmwĩra mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre mũndũ endaga gũikara ũkĩgeragia na ndũkagerie gwĩtigĩra forex. Tondũ niĩ ndĩ haha 10 years down the line and I'm doing very well. Nĩ ĩkũheaga mbia? Njega. Tarĩu rĩ, can I get personal? Tũraria ũhoro wa mbia ta cigana atĩa in a day? How at up to what amount? Okay. Njugaga atĩrĩrĩ, ĩno ĩkoragwo ĩrĩ thoko. Na ndũngiuga atĩ ndĩmĩkaga this certain amount of money in a day. Ũmĩkaga thoko according to the setup ĩrĩa wona. Okay. Ta rĩu nĩ ndakwĩra atĩrĩ, ndĩna trade irarani na nĩ iranĩte for the last 2 weeks ikoretwo ikĩrani, na ta rĩu gwĩ trade cihingire rũcinĩ ngiuga na nĩ gũka ngũkaga. Rĩu koguo it is a running process na ndũngiuga atĩ ndĩthondeka mbia ici, no kĩrĩa njugaga nĩ atĩ forex is a wealth, you create wealth. Ũcreate wealth tondũ no ũkĩre ũmũthĩ Ngai akũhe setup njega ũthondeke ngiri ciaku 10, rũciũ ũthondeke ngiri 20, na nĩ ũndũ wa investment ĩrĩa wĩnayo rĩ, ona mbia njega nĩ ũgũthondeka. Haya, rĩu rĩ wanjĩra ingĩenda ta mbeũ namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ ingĩenda gwĩka training ĩyo ũthomithie training ĩyo rĩ wanjĩra nĩ ti ta training per se, nĩ ta kũni guide. Nĩ guidance. It's just a guidance. Ti gĩthomo atĩ ũgũka atĩ tũthome atĩ twĩ cukuru. Aca, nĩ gũkũ guide gũkwĩra atĩrĩ, no niĩ ta Esther njĩkaga ũũ na njĩkĩte ũũ ngabauru. Ũguo tu noguo gũka ngwĩre na ndakuonia ndakũ guide ndũgũtinda ũkĩnindi gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ mbeca tũretha Njoroge. Na namba nĩ ngũmĩcokera, namba nĩ 0722 402 557. Haya, kĩũria rĩu kĩrĩa rĩu reke tũke harĩa rĩu tondũ andũ othe mendaga kũmenya harĩa arathũkũma. Rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndaigĩrĩra mbia ciakwa, chances cia gũtegwo kũringana na ũrĩa nda trade ti ũrĩa am I in control of my money kana ĩra controlwo nĩ other forces ta rĩu tuge ũrĩa mabũrũri mau meka? No, you are in the control of your money. Yes. Tondũ ndakwĩra nĩ tũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo stopping loss na taking profit. Koguo stopping loss ĩraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ Esther ndĩna ndora 100 rĩ, nĩ ndaingĩra trade rĩ, ngũ stop loss ĩyo atĩa? Ngwĩkĩra stop loss njuge if it goes against me na ndora ta 30, account ĩyo ĩhinge. Koguo no ngũtigĩrwo ndora 70 cia gwĩka atĩa? Cia gũthiĩ na mbere na wĩra. Na gũtigĩthũkaga mĩthenya yothe. Na biacara ndĩkoragwo ĩ njega hingo ciothe na ndĩthũkaga hingo ciothe. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, what is the capital investment mũndũ agĩrĩire kũigĩra mbia cigana akĩanjia na returns cia tũraria ũhoro wa mbia ta cigana? Okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega. Thaa ici rĩ, nĩ tũrera thirikari nĩ wega, tondũ ta rĩu niĩ rĩrĩa ndambagia gũtũrĩndi rĩ, ona gũtirĩ ũndũ mũndũ amenyaga, na kambuni ici ciothe nyingĩ ciarĩ na nja, koguo na hĩndĩ ĩyo twekaga kĩndũ twĩtaga wire transfer, koguo na gũtiarĩ nginya na M-Pesa. No thaa ici kwĩna kambuni regulated gũkũ nĩ thirikari, nĩ rũhonge rwitũ rwĩtagwo Capital Markets Authority kana CMA. Rĩu koguo mũndũ wothe ena kanya ga gũkorwo akĩ-invest. In fact, the minimum ĩrĩa investagwo thaa ici rĩ, ngwĩciria nĩ 1,300. No rĩu nyendaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, we wĩyendete kiasi kĩrĩkũ? Angĩkorwo no woe ciringi 1,300 ũinvest, ũririkane nĩ njugire broker nĩ arĩ kĩndũ twĩtaga spread, kana ĩyo nĩyo baida wa broker. Nĩwe nake nĩ akũheire rũni nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩkũ, nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũyũ. Rĩu koguo rĩ, we ũinvest kanyamũ kegega nĩgetha nawe ũkahota kuona returns. Ĩĩ. Haya, Mũkenya ta rĩu akĩenda kũigĩrĩra nĩ areyũria, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩramũmakia rĩ, nĩ tondũ ũratũhingũrĩra thoko, wanjĩra thoko ĩna matririoni ma mbeca, no mũndũ wothe ũkĩte gũcaria, gũtirĩ mũndũ ũkĩte gũte. Ĩ hau no ũigue guoya, tondũ no irĩ kũrĩ ũmwe nĩgetha tũcarie. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ gũcaria ndĩracaria rĩ, hena chance ya gũkorwo nĩ ndĩrĩkua twaku. Ĩ. Okay. Ĩ, no nĩ ũnjĩrire hena gũ control profit na control loss. Ĩ, hena gũ control profit na hena gũ control loss. Koguo rĩu werĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga thĩinĩ wa forex nĩ kĩndũ twĩtaga fear and greed, guoya na wendi. Ũkoroku. Greed nĩ ũkoroku. Ĩ, ũkoroku. Reke ngwĩre, Njoroge, tondũ ona niĩ ndanekora handũ harĩkũ? Hau. Ona thaa ici no ngwĩkora ho na njĩra ĩno. Nĩ ndaingĩra thoko, nĩ ngwĩhete target, ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na investment ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ngwenda $100. $100 thaa ici nĩ kĩndũ 13,000 cia Kenya. Ikinye ndora irĩ 100. No Wona nĩ ta ĩrambatĩra mũno. Ĩ, no nĩ ũndũ wa greed rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ana ndona ngata ingĩkinya 20. No nĩ ũndũ wa greed rĩ, point ĩrĩa ũkugĩte 13,000 nĩyo ĩkwagĩrĩrwo, tondũ thoko ĩno nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga support resistant, kana hau nĩ harĩa rĩrĩ hakoragwo either na agũri aingĩ kana endia aingĩ, nĩ harĩa hakoragwo orders iria cikoragwo ci njige ci nyingĩ. No rĩu we tondũ wa greed rĩ, githĩ mbia ciaku iria itikinyire? Rĩu we nĩ wenda icio ingĩ o rĩmwe, ningĩ kũgĩa na kwambia nyamũ ĩyo either harĩa yakinya ndĩngĩkĩra, tondũ he handũ hetagwo support kana resistant. Yambi gũcoka, mũndũ ambagia kwĩhe mwĩhoko, reke njeterere tondũ nĩ nguonete 13, reke njeterere ici 13 Cikinye 20. cicoke ĩ. Ĩhĩ, rĩu nĩ ciambire gũcoka na thĩ. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩ, nĩ ciacoka na thĩ. Rĩu ũraiga ici 13, tondũ nĩ ũgũcionete na maitho rĩ, ciambe cicoke na hihi ciongerere ingĩ. In the process ya gweterera rĩ, igacoka cio ciothe, tondũ ĩno nĩ thoko. Kamau ndĩrona akĩoya nginya karamu akandĩka, koguo anga nĩ kaũndũ onake na interest nako, na nĩ watũma nyanjie gwĩciria ũhoro wa kĩndũ ta gĩkĩ. Ndĩciria ũhoro wa kĩndũ ta forex nĩ nũ na ũngĩruta wĩra ũyũ nĩ mwana, ciana nĩ ciĩtĩkĩrĩtio kana andũ angĩ kana nĩ Thengiũ, Njoroge, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Niĩ nĩ ngwenda njuge personally, ndĩna kana ka mĩaka 11 na nĩ gaturĩ ndanagathondekera mbeca. Mwana wakwa wa mĩaka 11, tondũ nĩ ndĩrarorire, ndĩrona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega kĩnene mũno ingĩmũtigĩra tiga koci ĩrĩkũ? Ta koci ĩyo. Tiga koci ĩyo. Aya. Koguo angĩkorwo wĩna maitho ta niĩ, nĩ ũrona wega na wĩna thimũ ya smartphone, na thimũ ĩyo nĩ mĩgũragĩra data, ta magawe ũkĩrĩ candidate wa gũthondeka mbeca. Kana twanyitana, Njoroge? Tũnyitanĩte mũno. Tũririkanie namba yaku ya Angĩkorwo thimũ. wĩna namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 402 557. Rĩu ta rĩu ingĩũka rĩ, no ĩ haha heragwo atĩrĩrĩ, "Can you trade for me?" Tondũ we wĩna experience rĩ, ta rĩu niĩ thiĩ njethe ngiri $100 ngũikĩrie, njĩre, ngwĩre atĩrĩrĩ, "Esther, niĩ handũ ha, tondũ niĩ ndirĩ na ũgĩ ũyũ wa gwĩka atĩ mbia rĩ, no ũnjĩkĩre kĩndũ gĩtagwo trading?" Thengiũ. Kamau rĩrĩa Ona anjĩta Kamau, Kamau nĩ ũndũ ũramwona, nĩ ũndũ ũramwona. Kamau rĩu ndĩrona tũrĩ onake. Ona gwĩtigĩra ndũkanjĩte chef man, tondũ ndona chef man handũ gũkũ na tũgũkorwo nake. Yes. No ũni trade rĩ, no ũni trade, can you trade for me? Exactly. Yes. Platform ĩno waigua tũheagwo ĩtagwo MT5 rĩ, ĩkoragwo ĩgĩkũhe chance ĩmwe ya gũtũrĩndi, chance ĩyo ĩmwe. Na Njoroge, ndĩrenda wone atĩ wĩra ũyũ rĩ, nĩ wĩra wa seconds, wĩra wa minutes. Koguo ti wĩra ũrabatara atĩrĩrĩ, ndahingũra akaunti ĩmwe njoke hingũre ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Na haha nĩho ngwenda njĩre mwĩroreri witũ harĩa maheni maingagĩrĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndakwĩra ndĩna njoe akaunti ithano ciene tũrĩndi, no gadget ciakwa nĩ cigana? Igĩrĩ. Akaunti nĩ cigana? Ici ingĩ ithatũ ngũhingũrĩra kũ? Oh. Ndĩrenda tu, ndĩrenda Koguo nĩ ngwendaga nĩnjũĩ rĩu he nĩ mũndũ trade. He mũndũ ingiuga ũguo hihi age gũkena, but that is the pure truth. Niĩ tondũ ndĩna following nene mũno ya andũ na arĩa ngoretwo ngĩka nĩ moĩ, nĩ ndĩmeraga niĩ nditurĩndagĩra mũndũ, tondũ ndikwenda ngwĩre ũhoro ũtegũkinya nĩ Ũtegũkinyanĩra. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, for example, ndĩna thimũ. Ndĩna laptop na hi ndĩna computer haha, no ndĩna account 10 na ndona setup ĩmwe. Ngũturĩndi ici cigana? 3. Na ngomba gũturĩndi yao? Yaku. Yakwa nĩyo namba ĩyo. Nĩyo priority. Nĩyo priority. Njoke rĩu njambie gũturĩndi cia andũ arĩkũ? Acio. Aya angĩ. Ĩ aya angĩ rĩ, ngũmera atĩa? Hey, okay. Nĩ ũrĩa ngwĩka na account yake? Ngwĩka gambling na betting. Kũu nĩkuo ngwĩka mĩnyonyo yothe. Tondũ no nginya ũnjĩre atĩrĩrĩ, Esther, nĩ tũthondekire mbia kana tũtinathondeka? Rĩu handũ ha ũguo rĩ, brokerage firm nĩ ikoragwo itũhete chance ya kĩndũ gĩtagwo copying the trade. What happens, ta rĩu niĩ ndĩna andũ ta 100 makopaga trade ciakwa. What happens nĩ atĩ niĩ ndahingũra account yakwa, rĩu ndĩna account, andũ acio angĩ othe me thutha wakwa ta 100 rĩ, nĩ gũkobia megũkobia trade ciakwa. Koguo we wĩna control ya account yaku. Niĩ haha kĩndũ kĩrĩa twaheo platform nĩ rĩrĩ, atĩ Esther ũrĩa areka rĩ, mwena waku wĩra ũcio nĩ warute kana we o kũrĩa ũrĩ kana o kũrĩa ũrĩ, nĩ atĩ wĩra waku nĩ ũgũkorwo ũkĩrutĩka, ũgũkorwo ũgĩkobia wĩra ũrĩa niĩ ndĩraruta, no niĩ ndĩturĩndagĩra mũndũ personally. Aca. Haya, rĩu ta njĩra, why is there so much negativity na kĩndũ gĩkĩ gĩa forex? Nĩ kũ understand, to understand forex, is it a business, is it a job? No njũkagĩre rũcinĩ ngaiga wĩra wakwa nĩ forex na ũndĩhage na ndĩthũkũmĩre na nduĩke mũndũ ũraiga atĩ niĩ ndũrĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ forex. Exactly. Kĩũria kĩega. Forex nĩ wĩra ũngĩruta, tondũ niĩ mĩaka ĩyo ĩthirĩte 10 ĩyo ndĩra celebrate mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa, na niĩ ũngĩnjũria Esther wĩkaga atĩa, andũ aingĩ ona matiĩtĩkagĩra kuga mekaga forex, tondũ nĩ yagĩire rĩtwa rĩũru mũno. Rĩu koguo mũndũ aigaga ngauga ndabauru, na agagĩtũra hihi ihinda inene, tondũ nĩ ũkũigua mũndũ wĩ mĩaka 6 na ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ abauru. Nĩkĩ? Tondũ Njoroge kwĩrire wĩra ũyũ noguo wĩra ũrĩa ũngĩingĩra nenda-inĩ, ndũrabatara gũtinda ona ũgĩthomithio nĩ mũndũ. We ũrabatara ũingĩre harĩa key in, ũrĩnjĩste na wambie kwĩrutĩra. Wathiĩ wona candlestick ciambata ciĩ ngirini rĩ, wĩragwo kwata rĩmwe njugaga andũ makiuga yambata ngirini we ũkambae, yaikũrũka ĩrendi we ũgacero. No igua hatirĩ kĩndũ gĩthomo kĩ handũ harĩkũ, kĩ handũ hau. Rĩu koguo nĩkĩo negativity ĩno ĩroka na njĩra ya atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra harĩa ndegũthondeka mbeca, tondũ nĩ ngũkwĩra Njoroge bobu rĩ, gũtirĩ mbia ũgũthondeka thĩinĩ wa forex ũtarĩ na guidance, gũtirĩ at all. Haya, kĩa mũico tũkĩrĩkia, tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, nĩ gũikara ũkĩndirikanagia thimũ, nĩ mũrĩ obici? Nĩ tũrĩ obici. Obici yaku ĩkũ? Ĩ, na obici yarĩa Gĩthũngũri taũni. Gĩthũngũri taũni woka hau Moran Twin Towers rĩ, nĩ ũgũtũkora kau karĩ ka Koguo mũndũ oka Gĩthũngũri orie Moran Twin Towers. Ĩ, Moran Twin Towers. Na nĩyo nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno Gĩthũngũri. Mũndũ oka hau nĩ ũkũngora, na niĩ personally nĩ ũkũngora, na nĩ hakuhĩ na kĩganda gitũ gĩa Fresha hau. Ĩ. Na namba ya thimũ nĩ ngũcokera o rĩngĩ nĩ 0722 402 557. Haya, tekinoronjĩ nĩ ĩrateithia, tekinoronjĩ nĩ ĩrateithia mũndũ, he ũndũ ona no ũhũthĩre rĩngĩ ta Chat GTP ĩgũteithie gwĩka trading. Tekinoronjĩ nĩ ĩtũteithĩtie na njĩra ĩno. Ngwĩciria tiga nĩ tekinoronjĩ rĩ, haha tũrĩ tũkĩrĩ haraihu. Na tekinoronjĩ rĩ, njugaga first of all, human understanding is very much, it's good. Tondũ noyo ĩrarehe tekinoronjĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Koguo rĩ, nĩ ũrakora twĩna indo cia gũtũrĩndi, ciĩtagwo bot, ciĩtagwo AI, and they are not bad. And I'm always not against them. Tondũ nĩ gũkoragwo kũrĩ o mũndũ iteithagia. No nĩ njugaga gĩthomo gĩaku rĩ, ũmenye nyamũ ĩno yakondwo nĩ mũndũ. Ta rĩu ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa stopping the loss and taking the profit. Nyamũ ĩno ĩkondetwo nĩ mũndũ ũrĩa yerwo yerwo gera bara ĩno na ndũkarũgame nĩguo ĩkaga. Koguo nĩ ũkĩraga rũciũ ũgũtigĩte account yaku ĩna mbia rĩ, ũgakora ndĩrĩ. Koguo nĩ nindaga human understanding ona tũkĩhũthagĩra technology. Na nĩ mwĩkagĩra andũ kĩndũ ta account management? Account management nĩyo ya gũtrade mbia ciene. Niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ copying the trade kana copy trading. Copy trading ĩramaanisha atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa ndeka rĩ, ta rĩu nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wĩ wĩra, kana kwĩ mũndũ ũgũkorwo akĩenda guidance, na tondũ nĩ njĩraga mũndũ atĩ weka no ndakũ guide, ndũgathiĩ gũtrade there and then, tondũ nĩ ĩrĩ emotions nyingĩ mũno. Mbia nĩ irĩ emotions. Ona we thaa ici Njoroge ũngĩthiĩ ũguo na 2,000 ũrekie bara, ũgũtira mũthenya ũcio wĩ mũru mũno, ũteire mbia ciaku nĩkĩ, ũteire atĩa? Rĩu koguo emotions ici nĩ icokaga igatũgiria gũthondeka mbeca rũciũ. Ta rĩu ũngĩte mbia ũmũthĩ kaingĩ, nĩ njĩraga mũndũ kũngĩthiĩ ũndũ against you, tigana thoko ĩyo mũthenya ũcio, wait for the next day. Koguo niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ, nĩ copy trading, atĩ niĩ mwena ũyũ ndatrade nawe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Ũgũkobia kĩrĩa koguo we ũrĩa ũrora hihi mathaa ma hwaĩ-inĩ ũkore ĩno mũthĩ Esther nĩ arutire wĩra na nĩ tuonire kĩndũ. Ndirikania namba yaku ya thimũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩguo, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 402 557. Cokera rĩngĩ kahora. 07 22 402 557. Kambuni yaku ĩtaga atĩa? Kambuni yakwa ĩtagwo SEFX. SCFX. SCFX. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũndũ gwĩtwo Esther Wambui wa Karanja. Niĩ ndathoma na nĩngwenda nianga nĩngwenda kũmenya maũndũ macio makĩria. Ndona ciũria nyingĩ mũno irorio nĩ andũ, ngwĩciria andũ nĩ hena interest nene mũno ngĩthiĩ ona nĩngwenda ũthiĩ YouTube channel itũ ya Inooro TV wone ciũria iria andũ maroria nĩgetha imũhote kũmacokeria tondũ tũtingĩhota gũcokia ciothe haha. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgakwerera mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na trading. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Esther Wambui wa Karanja. Esther Wambui wa Karanja akoragwo na kambuni ĩyo waigua ĩtagwo SCFX Trading, na makorwo makĩndina na ũhoro wa kana makorwo makĩrora ũhoro wa forex trading kana ũhoro wa wendia wa currencies. Andĩ ngwenda gũkwĩra mwĩroreri nĩ harĩ ũtiganu wa forex na maũndũ mangĩ metagwo cryptocurrency na bitcoins, icio nĩ kĩndũ tofauti. Ĩno forex ĩkoragwo ĩkũndira na kũringana na ũrĩa twĩra ũcenjania wa mbeca cia kĩmabũrũri, ĩyo nĩyo forex. Koguo cryptocurrency, bitcoin, icio ciothe nĩ tofauti. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha cokanĩrie na mũndũ ũgwĩtwo tũgũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kahumbu kwa kanda nyendete mũno mũrata wakwa ĩtagwo Charles wa Sabasaba, cemania na MCA wao wa gwĩthurĩra ũgwĩtwo Isaac Shefman. Twĩ nake kahinda gatarĩ coho. Thiĩ na mbere na kwĩrorera, nĩ tũracokeria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Njĩtagwo Wakiri Mbũrũ wa Macũa na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inooro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩa Menya Kĩhoto Gĩaku. Nĩ gũkoretwo na a lot of problems in the society, andũ amwe magakorwo makĩhandwo icio icio kinya na kũragana, kũgĩa na rũmena mĩciĩ-inĩ, no program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Koguo management ya Inooro, keep it up, it's a job well done, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomithagia andũ, na ongorwo nĩ kaũndũ kinya mũreka ũriguo mawakiri makoretwo magĩtwĩra thiĩ mũgĩe na hotai kwandĩkanĩra nĩgetha atĩ no ũhote gũkorwo wĩna evidence yaku igoti-inĩ rĩrĩa maũndũ macio magĩkinya igoti-inĩ. Thank you very much. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paper. With MyMobi, now you're in control. Stainless steel nĩ cuma nyũmũ mũno na no ĩsterilizwo na temperature nene mũno. So stainless steel nĩ ĩkagio macini-inĩ. Indo ciothe cia thibitarĩ cia magego ikategorizagwo maita merĩ, kũrĩ iria reusable na kũrĩ iria disposable. Andũ nĩ maiguaga akĩigua mũno disposable, na opposite ya disposable nĩ reusable. Jehovah Mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*414#. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu nĩ twatigana na mau ma ũhoro wa forex, reke tũingĩre maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti kidogo, na tũgũkorwo na ndagĩka 25 peke yake. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac Shefman Njoroge, ũyũ nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kahumbu. Kahumbu nĩ wadi ĩkoragwo kũrĩa Kĩgumo, na Kĩgumo ĩkoragwo ĩ ĩmwe ya icigo cia ũmbunge iria ithondekete Murang'a County. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra kũrĩ mũhecimiwa twĩ nake wĩtagwo Isaac Shefman, nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio. Na nĩ nyonaga nĩ ohĩgĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre, koguo nĩ mũragia maũndũ megiĩ nginya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Kũhana atĩa Shefman? Gũtina ũnjĩro. Good morning. Good morning to you. Ũrĩ okuo? Wega mũno. Ĩĩ. Tũrĩ ona Sunday. Ĩĩ, twĩrĩgaine Sunday. Twĩ kanitha ũrĩa wa St Stephen. Gĩathai-inĩ. Gĩathai-inĩ. Yes. Harĩa itũra rĩa Gatunduguru. Ĩĩ. O kũndũ gwĩtagwo Gatunduguru. Gatunduguru itũra rĩu ũguo. Ĩĩ. Tũrĩ mũtungathi Johnson Maina. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Nĩ ahonire kĩara by the way. Kĩara. Ngwĩciria ithĩnja rĩrathiĩte gũthĩnja handũ ĩ. Ngwĩciria nĩ egũkĩhona tondũ nĩ mũthuri mwega. Nĩwe vikai. Nĩwe vika wa kĩrĩa wa St Stephen gĩathai-inĩ ACK. Na kuma ira ũrĩa twarĩ kũrĩa Sunday. Arĩ o kũrĩa Kahumbu ningĩ ACK wa Kahumbu. Thĩinĩ wa ũhoro wa anake arĩa marakĩgimara 34 nĩ imwana 34. Na ndĩrona namba ĩyo ĩ nini mũno ũgerekania na mahinda marĩa tũrĩ ma thigũkũ, he mwana wa kahĩĩ na 34 nĩ anini. Na ndakĩrwo ningĩ ndĩgĩcokerie ngatho Dr. Stanley Kamau wa Ndutu. Ndamuona my friend. Na kĩrĩa tũnyitanĩire hĩndĩ ĩrĩa twa na igongona rĩnene mũno rĩa gũcokia ngatho na birthday ya mũthuri twendete mũno Jose. Joseph. Ĩtagwo Jose Ngura. Ngura wa Mũngai. Na ningĩ no njokie ngatho Sunday ndiahotire gũthiĩ harambee yarĩ ho ya mũtungatĩri wĩtagwo Simon Kanyoro wa Soul Revival Church, na anjĩra oka ngũgeithie mũno. Ndagaithĩka. Na ngwĩre mũthenya ũmwe tũrĩthiĩ gũgĩcera kanitha ũcio ĩ. Tũkĩone kana nĩtũgũkĩ-revive ngoro citũ. Asante. Na ngĩrĩkia ũguo makĩria ndĩ mwega mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ na wiki ĩngĩ mũthenya wa gatatũ ũmũthĩ. Na njokerie mũno aikari akwa othe a Kahumbu arĩa marĩ na tũmere no tũgũthiĩ na mbere gũkĩruta wĩra ũrĩa matũheire na nĩguo tũhote gũtungata. Ndiũĩ kana ici nĩ cia kĩng'ang'a-inĩ kana nĩ cia thingira ĩ, no tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ he kũndũ mũrarĩ nyamũ ĩtagwo rĩrĩ, nyamũ ĩtagwo benchmarking. Yes, kũrĩa Makueni. Na twathiĩte kũrora ũhoro wa ũrĩa tũngĩteithia. Nĩ tũkoragwo na program ĩtagwo Inua Wakulima. Na actually Ĩyo nĩ ya Gavana Kang'ata. Nĩ ya Gavana Kang'ata. Yes. Na nĩ ĩkoragwo sponsoretwo nĩ policy iria twathondekire kũmũteithĩrĩria. Tondũ gũtirĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka ũtarĩ na policy ithondeketwo nĩ nyũmba ya assembly nĩguo ĩhote kũmũteithĩrĩria. So twĩna program ĩyo nĩ twathire kũrĩa benchmarking kũrĩa Makueni. Gũthiĩ kũrora hĩndĩ ya governor ũrĩa warĩ kuo mbere nĩ ũmũĩ. Professor Kĩrĩa. Ndamona professor rĩrĩ Kivutha Kibwana. Exactly. Yes. Tũndagũthiĩ kũrora kuma mũradi ũrĩa mekire wa iria na gũthondeka juice ũkinyĩtie ha. Ririkana tũkona ũhoro wa maembe kũrĩa Murang'a na he kambuni tũheanaga no twendaga kuona mũtaratara wa kambuni ya thirikari nĩ atĩ makĩria ingĩhota gũteithia. So harĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrora ũrĩmi ũcio na kengwĩre andũ acio me mbere. Makueni me mbere? Me mbere mũno. Nĩ How so? makũrĩte mũno. How so? Rĩrĩa mwakorwo mwĩna atongoria arĩa magĩrĩire na rĩrĩa ũngĩkorwo mwĩna ambunge arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa county kana national, ũkũria nĩ wonekaga handũ ha siasa. Na nĩkĩo ũrona nginya ta gwitũ tũtikoragwo na siasa nyingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona program iria tũsapota gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata nĩcikoragwo cigĩtherema hatarĩ na mbara. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ĩbataraga mũtongoria e sawa, arĩa mamũteithĩrĩria aruti a wĩra me sawa, ona korwo gũtiagaga tũndũ twĩrĩ tũtatũ harĩa tũringanaga. Tondũ na rĩmwe ũguo waigua no ikie mbeca handũ ciũre, no ikie handũ mbeca ciongerereke. So kĩrĩa kĩna bata mũno benchmarking ĩteithagia gũthiĩ kũmenya nĩ kau kangĩ kega mareka ithuĩ tũngĩhota gũkongerera atĩa. Na nĩ gũkĩrĩ tũkorwo na ndĩri itũ ya kĩrĩa ya Murang'a Criminals harĩa Maragwa. So ĩratũteithia ũkĩria na wonjorithia wa mũrĩmi witũ na platform irio ciao cia o mũthenya nĩ iganda cigana tũngĩrehe. Na ũririkane twĩna EPZ itũ harĩa Keno harĩa Makenji ĩrĩa tũrambĩrĩria na nĩyo gũtũteithĩrĩria Ukorwo atiriri policy turekira haria kana iganda iria turenda ciuke Murang'a witu i ni cigu create employment kwi anake aitu na ni cigu create thoko ya indo citu iria irakurio ni arimi haria. So gukuria kwa mugunda-ini hena thoko iho na kianda giakwa i anake ni mekwandikwo mawira. We ni njũĩ mũndũ wa ũhoro nginya wa ũhoro wa iganda na iganda nĩcio the way to go now. Iganda ukiona bũrũri wothe kana county itarĩ na iganda cia kũ-manufacture nĩ kuonania kũu bũrũri ũcio nĩ gũthĩna ũrathĩna, tondũ no nginya indo iria ciĩ mũgũnda-inĩ ciĩkwo kĩndũ gĩtagwo value additional thĩinĩ wa ũthondeki wa iganda. Ndũngĩaga gwĩka ũguo hingo ciothe tũkorwo nĩ he indo tũraruta na nja, nĩ kuo he andũ angĩ tũrathondekera mawĩra na kũrĩa nja, irio iria itũ nĩ gũ-consume kũrĩa. So nĩ yagĩrĩire wakorwo atĩ nĩ tũrarĩma indo citũ, twĩna iganda citũ nĩ ũndũ wa wonjorithia na ũkũria wa maũndũ merĩ. Mwanake na mũtumia na mũthuri nĩ marahota kũrehe ũthii wa na mbere wa itũra rĩao na ũtonga nĩguo wonekaga ũguo. Ta njĩra atĩ tondũ kaunti ta rĩu tuge kaunti 10 cia Mount Kenya nĩ ndongu mũno, kaunti 10 cia Mount Kenya nĩ ndongu kĩmbeca rĩ, how comes nĩ ũndũ ndũra translate na andũ gũkorwo na kĩndũ mũhuko kĩndũ no kũnegena maranegena? Kengwĩre kwĩrĩ ndathiĩte bũrũri wa Botswana na ngĩrora economy yao na ũngĩrora nginya ũngĩgũngũ ndagĩka ĩno nĩ ũkuona Botswana. Botswana na Rwanda rore economy ya bũrũri ũcio nĩ mũigana wa economy ya county cia Mount Kenya. Economy mbeca cia Murang'a county, mbeca cia Kiambu, Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Meru, guothe icio all the counties of Mount Kenya nicio cithondeka economy ya budget ya Botswana. Na bũrũri ũcio wĩna nginya kĩwanja kĩa ndege, bũrũri ũcio wĩna nginya president, bũrũri ũcio wĩna mathukuru na mathibitarĩ ma level 5 ma level 6. Koguo ũhũthĩri wa mbeca ũru nĩguo ũtũmaga itũra ritũ rĩgakorwo rĩgĩcoka na thutha. Na no nginya ma governors aitũ, no nginya ambunge aitũ thĩinĩ wa county assemblies rĩrĩa tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo tũrathondeka policy cia gũteithia andũ aitũ, reke tũgathondeka policy iria igũtũma aikari aitũ mbeca cikoneka, project tũramarengera cia gũtũma mokĩre igũrũ. Tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo ũrĩa Njoroge, bũrũri witũ ũthiaga ũthĩnĩte mũno. No nyende ũhũre mathabu kuma 2013 kuma 2013 nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mbeca cigana? Yes, na county gũtirĩ ĩheagwo less than 7 billion. Icio nĩ mbeca cigana itarĩ iraiguĩka nginya kũrĩa ground-inĩ. Rĩu nĩ kũringana na mũthurĩre na Wanjikũ nĩ njugaga nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthura mũndũ aramenya atĩ nĩ aramenya policy iria cigũthondekwo icio wa kũmũteithia thĩinĩ wa matũra maitũ handũ ha kũgĩa na andũ megũka kũ misuse mbeca cia mũingĩ. Koguo thĩna wa Kenya ti mbeca tũthũkũmaga na ti mbeca tũtarĩ, nĩ kũhũthĩra tũhũthagĩra ũru. Mũhũthĩre nĩ gũkorwo mũru. Ta rĩu inyuĩ mwĩ county rĩ, mwĩkaga atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mbeca citirahũthĩrwo ũru county-inĩ, and how can we replicate that nginya at the national level? Wa mbere ke njuge nĩ policy ĩrĩa ndakwĩra na project ciagĩrĩire. In terms of one, na ngwĩra ta gwitũ education, gĩthomo gitũ nĩ devolved function. Despite atĩ mbeca nĩ cireagĩrwo kũrekererio nĩ thirikari nene, nĩ ũkoraga thĩinĩ wa Murang'a county nĩ tũthondekete ECD nyingĩ mũno, tondũ nginya mwarimũ ũcio nĩ wonaga kũndũ kũngĩ wonaga atĩ ciana ithomagĩra mĩtĩ-inĩ rungu kana kũrĩa guothe. Nĩ andũ matika duplicate maũndũ mao na thirikari nene. So in education ithuĩ tũthondekete ũhoro wa ECD. In terms of agriculture nĩ tũthondekete mathoko marĩa magũkorwo market share nĩguo andũ matikaũrĩrwo. A good example nĩ ta gwakwa nĩ thondekete market share na nĩ waiguĩte ngiuga hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa ĩrĩa twarĩ kũrĩa kanitha-inĩ atĩ Kaumbu nĩyo ĩtararĩ na thoko, a whole ward ĩtarĩ na thoko. Ũmũthĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa policy ĩrĩa twathondekire na governor Irũngũ kũndeithĩrĩria kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo na kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo twĩna thoko rĩu ndagĩka ĩno. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Wakora atĩrĩrĩ ũkũria wa bũrũri kana itũra nĩ tũkoragwo tũrĩa kĩndũ gĩtagwo basic right, na menye wa maĩ nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa katiba atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkũhe maĩ ma kũigana under article 43 D1E, atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkũhe maĩ ma kũigana. Niĩ ta mũjumbe kana MCA wa gwakwa Kahumbu kĩrĩa ingĩka mũno nĩ gwĩkĩra baibũ cia maĩ iria njĩkĩrĩte njĩtĩre nayo thirikari nĩ nayo yongerere ndemu na hau nĩ ndakwĩrĩtwo na harĩa ngĩtwarĩra hau ũguo. Ũgakora atĩ water is a devolved function, maĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩ ma county, no harĩa magĩrĩirwo kuma ĩ county ndĩ na hoti ona ĩngĩkorwo ĩna mbeca tũtitigĩrĩrio nĩ watho gũthondeka ndemu ĩyo. Na nĩkĩo ndĩrakena mũno thirikari nĩ ĩraingĩra gwaka ndemu harĩa Kĩnyona mwena wa kĩrĩa wa Icicĩ, gũthondeka ndemu ĩngĩ ya northern kĩrĩa tano. No ndĩ na gathĩna na ndemu ĩyo na kaũndũ kamwe, tũtikwenda ĩke ta ũrĩa ĩkirwo ĩrĩa ya Ndaka-inĩ, andũ makĩaga gũcompensatwo ũrĩa kwagĩrĩire na gwatuĩka nginya mũndũ ũrigacĩire ndamu ĩyo ndangĩhũthĩra maĩ marĩkũ. We nĩ ũraheana maĩ na ndũranyua maĩ matũra mangĩ makĩgumo. It will be in the history thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ kĩgumo nĩ ũkorwo ĩna ndemu igĩrĩ ya Ndaka-inĩ na ĩyo ndagũtarĩria na kĩgumo ndĩrĩ na maĩ na Mombasa Kahumbu gũtirĩ maĩ. No nĩ ndakena thirikari tondũ nĩ twaranĩirie nao Murang'a county na ndĩ wa committee ya maĩ na members arĩa angĩ a kũrĩa gwitũ bunge, nĩ twathire hau hĩndĩ ya public participation na tũkĩheana mawoni maitũ, tũkiuga kĩndũ kĩa mbere compensation ĩ kũrĩa kwagĩrĩire, wa kerĩ tũkiuga ũhoro wa Maĩ itũra rĩu andũ maheo na another amenities, magĩaka damu ĩyo, gũthondekwo thibitarĩ njega kũu itũra-inĩ, na ningĩ gũtĩinwo anake aitũ, tondũ ndemu yarĩkia gwakwo nĩ kũgĩa na ũgwati, andũ nĩ mathiaga kwĩikia. Tũgĩe na andũ a rescue nao. Tondũ tũtigĩra kũigua ningĩ maũndũ maraumĩra kũrĩa ũguo. Na ningĩ mathondekwo another income generating thĩinĩ wa demu ĩyo. For example, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo boat riding kũu ũguo, nĩguo ĩgakorwo na economy ĩrĩa ĩgũtũma anake aitũ matigakorwo me idle, magũthiĩ na mbere. Na wa mũico nĩ kũ make sure atĩ nĩ twaheo nginya maĩ ma kũrĩma. We nĩ Mũrang'a ya kĩanda, wathiĩ Ithanga, Kambiti, ona Kahubu gũthiĩ ũguo, nĩ tũgũbatara maĩ ma kũrĩma so that at least ũkũria ũcio ũgakũra ũthiĩ na mbere. So nĩ gũkũra, icio nĩcio policy iria tũrateng'era nacio nĩguo andũ aitũ mokĩre, tondũ ũtarĩ na maĩ, mũndũ mwanake kana mũtumia ndangĩhota kũrĩithia ng'ombe yake, ndangĩhota kũrĩithia thungura ciake, ndangĩhota kũrĩithia ngũrwe, ndangĩhota kũrĩithia ona kũhũra nguo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, I have another question. Tondũ ndoraga gwaku Kahumbu, tondũ nĩndageririe ngĩthiĩ na hau ha Jose, nĩndonire nĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩru mũno na kwĩ irĩma nyingĩ mũno. How economically nĩ kĩ andũ mangĩka, tondũ ndonire kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ nginya ũhoro wa topography? Yeah, mũtaratara ũrĩa twĩnaguo wa ndagĩka ĩno ngiuma haha ũguo nĩ kũgeria kũhanda indo iria menye nĩ gũkorwo ina conversion ya ũkũria wa ya kĩrĩa gĩtagwo GDP, yani growth development ya income ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. A good example nĩ maragĩria okorwo tũgarũra atĩrĩrĩ, tondũ nĩwagaĩrwo wĩna mũgũnda ka 50 by 100 kana 100 na rĩharũrũka-inĩ, kũhanda mbembe rĩmwe kana kũhanda mboco nĩ ũndũ wa- Yeah, make sense make economically. sense economically. Twagĩrĩire kwanja kwĩra mũndũ na tweta agriculture, extension agriculture witũ kuma kũrĩa Kĩgumo sub county, etagwo Mheshimiwa Lawrence, na ngera nĩ ndĩmeraga andũ a gwakwa moka ofici-inĩ gwakwa, extension officer ũyũ ndarĩhagwo tondũ arĩkĩtwo nĩ thirikari ya county. Agokaga gũthimĩra mũgũnda waku, agakwĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo kũhanda, nĩguo ũkamenya atĩrĩ, mũgũnda ũyũ wakwa he mwaka wagĩrĩirwo kũhe kĩ. Koguo nĩ ũgũtara nĩ okorwo nĩ makorobia marĩa ũkũhanda nĩ ma mũthemba ũrĩkũ, okorwo nĩ makadamia nĩ mũthemba ũrĩkũ, okorwo nĩ maembe nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ona ũikarĩte gwaku mũgũnda nĩwamenya mũgũnda ũyũ wakwa kũringana na economy ĩrĩa ĩingĩra na nĩ kũharũrũka nĩ kũharũrũku ĩ, nĩkĩ ingĩhanda he mwaka kĩnengere mbeca icio. Tondũ ũngĩrora nginya economically, Ngai nĩ atũrathimĩte andũ a Mũrang'a mũno, tũkorwo na mbura igĩrĩ, no rĩu nĩmakorwo na wagi wa mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hena misconnection gatagatĩ ka agriculture extension officer na mũrĩmi ũrĩa ũgagũikarĩra mũgũnda ũcio na kũũbanga kĩrĩa wagĩrĩirwo kũhanda. Tarĩu hau gaikũrũkĩrĩire rĩ, nĩkĩ nĩkĩ ũngĩhanda na gĩkũheage mbia? Kũu nĩ kũhanda makorobia, nĩ kũhanda makadamia, na nĩ kũhanda kĩndũ gĩtagwo mũhĩa, tondũ mũhĩa nĩ ũkũnyita tĩri na tũtingĩkorwo na soil erosion. Actually ndĩreciria within another 2 3 days, ndĩreciria ndĩna ka program ndĩrambĩrĩria kũheana mũhĩa wa kũhanda. Wa kũhanda, na nĩ ũgũteithia kũnyitĩra tĩri na no kũheo ng'ombe na nĩ ũgũteithia thĩinĩ wa nutrition. Twanjie gũcokera ũcũrũ ũrĩa twanyuaga tene. So mĩharũrũka-inĩ ĩyo no nginya tũbange ũguo. Mũhĩa Na nĩ wa gũtũngũrĩra kerĩ- sorghum? Ĩĩ, nĩguo sorghum. Na wa kerĩ, thĩinĩ wa mĩtĩ-inĩ ĩyo nĩtwanjia, ndirikana 2 years ago ndambĩrĩirie project ya kũheana mĩatũ. Actually nĩ ndarĩ wa mbere kũheana mĩatũ thĩinĩ wa Mĩtĩ Mũrang'a. atanoka. Ĩĩ, ona nĩ ndaheanire idea ĩyo na ndaheanire mĩatũ andũ mathi mekĩre, tondũ he kĩndũ kĩthondekaga mbeca na no ngwĩre mũno. He mũrata wakwa wĩtagwo Bella Farm wa harĩa Kandara, na nĩ akorwo e chairman wakwa wa kĩrĩa wa polytechnic ya gwitũ kũrĩa Kahumbu. Target yakwa kana meciria makwa hĩrĩa ndaheanaga mĩatũ ĩyo, tondũ mĩatũ ndĩngĩiywo. Yaigwo Njũkĩ itiyagwo. Itiyagwo, no mwatũ ũcio nĩ ũgũteithia kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa pollination ya indo. Koguo okorwo nĩ maembe makũgĩa na mũrĩo na matunguhe nĩ ũndũ wa pollination ĩyo, okorwo nĩ makadamia ta mũtugo. Na ũkĩ ũrĩa ũririkane kiro ĩmwe ma ciringi 800, na ũkĩ ũcio fertilizer ndũgĩkĩrĩre njũkĩ, ndũmĩhete dawa ya atĩ ĩna njoka. Nĩ natural, nĩyo ĩrathiĩ kwĩyethera. Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩka tu no kũrigĩrĩria kũhuhĩra ndawa iria itagĩrĩire. Koguo we mwaka ũgĩthiĩ gũthira ĩ, kiro ĩmwe na wĩna mĩatũ ta 5 ĩ, na mwatũ mũkorwo ũkuĩte kiro 10, icio nĩ mbeca baribari iria ona ũtathũkũmĩte. Ndũrabatara watchman harĩa ũguo, ndũrabatara kũrora maũndũ marĩa mangĩ mũno na mũno makĩria nĩ kũrigĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩiya. Ũmũthĩ ng'ombe iria ũkũiywo kũrĩa Kĩgumo na Kawitũ Kahumbu, no rĩu twekĩra njũkĩ icio ũkĩthigitha ũguo nĩ cigũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa tondũ itiyagwo. Na ningĩ ona njũkĩ, ũkĩ wĩ baida nyingĩ mũno, we mwene kũnyua, we mwene no ũhake ũthiũ ngothi ũngĩkorwo na tũthundo nĩ kumĩra. Ũkĩ ũcio nĩ ndawa ũngĩruta manyamũ marĩa korwo na magongona marĩa makurugĩrwo no ĩgũteithĩka. Ũkĩ nĩ mbeca angĩkorwo nĩ tũgũraga ũkĩ kuma Egypt na nĩguo kwĩ ng'aragu na gũkũ bũrũri ũyũ witũ wonjorithia witũ gũthiĩ na mbere na ũhoro wa njũkĩ. And that is what we are doing. Na ndarĩha kabĩte hĩndĩ ĩngĩ hena institution ĩyo rirana National Beekeeping, na nĩ ndecirirwo megũka gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa bata wa njũkĩ. No rĩu aitũ andũ aingĩ aitũ monaga njũkĩ tarĩ ũngĩũkĩra kĩroko kũrĩa njũkĩ haku nja, rĩu wanjaga gwĩciria maũndũ moru. He Ah, ũgona he mũndũ agũtũmĩra njũkĩ. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, njũkĩ tene ĩngĩokire gwaku arĩa athuri a tene ona wĩ mwanake mũnini weragwo ũmũthĩ ũgũcerwo nĩkĩ. Nĩ ageni kana okorwo ti ũguo okorwo kĩ mũndũ ũnyuaga kanyamũ ũkamenya ũmũthĩ wahota kũgũra ũcemania na njĩra ũgakũgũrĩre kĩndũ harĩa hatuĩke atĩ njũkĩ cia gũkora gwaku mũciĩ atĩ nĩ ũgũhe mũndũ agũtũmĩra ĩ hau nĩ itarĩ ndanyita nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ngũhoya mũndũ tũrĩkie ũrĩmi okorwo nĩ tũkwenda wonjoria witũ wongerereke, rekei tũhande kana tiga tũhande, tũingĩre kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi wa njũkĩ, tondũ wa mbere reproduction ya matunda maitũ mekũnene. Nĩkĩo ũraigua andũ makiuga matunda ma ikamba-inĩ mena mũrĩo, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩmetĩkĩrĩte njũkĩ ciakwa ciria gwĩka pollination. No kũrĩa gũtarĩ njũkĩ, iembe nĩ rĩgũkiuma, ikandamia nĩ rĩkuma, no rĩtingĩkorwo rĩna mũrĩo. Na hau nĩho thĩna ũkagira tofauti ya ya gũkũ na kũrĩa, o ta ũrĩa mbũri ciara gũkũ mathai-inĩ ciĩ mũrĩo tondũ irĩaga mahuti ma mũthemba wothe, no ithuĩ tũhingagĩra harĩa ũkamĩhe brani polandi nĩ ma nĩ mbũri, no ndĩna ndĩracaria ndĩrarĩa kĩrĩa ĩnacho. Ndĩracaria gĩa kũrĩa. Exactly. Okay. Yes. Tondũ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ nĩndetĩkĩra ũmũthĩ tũtiuma na ndagĩka nyingĩ cia kwaranĩria, na koguo wona ndakũteng'eria ndũkarigwo. Atĩ Barabara ĩyo ya kuma harĩa mũhetaga atĩa harĩa rami-inĩ kuma Sabasaba. No ngũmenya no nginya ũrĩũrie. No nginya ndĩũrie, bara ĩyo nĩ ya njũru kuma mũno. Hajaki gũka nginya Gakũyũ One. nginya harĩa tũrarĩ kanitha-inĩ, bara ĩyo ti yakwa, bara ĩyo nĩ ya national government. Na niĩ mwene hakwa nĩ nyandĩkĩire nginya mũmbunge marũa na nĩ nyandĩkĩire nginya PS wa infrastructure ũhoro wa bara ĩrĩkũ, bara ĩyo. Bara ĩyo nĩ njũru biũ na nĩ ũronire marima mau mathiĩte na Ĩni tarĩu nyina wa Charles wa Sabasaba agĩthiĩ kanitha hau PCA Kahuho rĩ, marima marĩa me barabara ngari ona ĩkĩgeria kũrĩra ĩrakĩmũminjĩria mahuria. Niĩ nĩ gũkũhoya kĩndũ kĩmwe, rĩrĩa mheshimiwa wakwa rĩũka haha ĩ, ũmũrie abangĩte ũhoro wa bara ĩyo. Mheshimiwa waku nĩ Kamau wa Mũnyoro? Etagwo Joseph Ũcio ndĩmwĩtaga haha nĩngakũria. Aoka ũmũrie atĩrĩrĩ, mũbango wa bara ĩyo ĩhana atĩa, tondũ niĩ ndingĩenda kũmũcokeria tondũ nĩwe kũrĩa national-inĩ, niĩ nĩndĩmwandĩkĩire marũa. Kĩrĩa niĩ njagĩrĩirwo gwĩka ndĩ mũgambo wa andũ a Kahumbu, na nĩ wega mũno andũ makamenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũra represent andũ aku he mũmbunge kana rĩrĩa ũramwĩra kĩũria kĩu, ti atĩ nĩ kũmũhũra ũramũhũra mbara, Aca. nĩ kũmũririkania hena kaũndũ gatarĩ andũ arĩkũ, Gatarĩ. tondũ nĩ thurĩtwo nĩ mũingĩ gwĩka kĩndũ representation, legislation na kĩndũ gĩtagwo oversight. Na kĩnjokerie mũno ngatho tondũ kwĩ ndĩ itũra rĩa mũgumo-inĩ rĩu rĩothe nginya rĩrĩa candi twarĩ kuo rĩtiarĩ na thitima, maikarie mweri mũgima, nĩ ndamandĩkĩire marũa, no mũthuri ũmwe etagwo Gĩthĩnji wa Njoroge akĩnengera namba ya PS ĩtagwo Alex, okorwo no ũririkane. Ndaririkana. Na ndamũhũrĩra mũthuri ũcio oire thimũ yakwa na within 2 days twarĩkia kwaria nake, transformer ĩkĩrehwo. Ũguo nĩguo twendaga. Rĩu ũkona atĩrĩ, ti kũhũra mũndũ, nĩ kũgeria gũkinyĩra hau ũguo. Nĩ ma mbunge itũ ena maũndũ make maingĩ, no harĩa ingĩhota ona arĩ gũteithĩrĩria, onokorwo nĩ wĩra wake no ndĩmũteithĩrĩrie. Ona niĩ harĩa hena wĩra wakwa ndĩrona nĩ ahitacita hanini ĩ, ndagirĩtio nĩ Haya, gwĩka he atĩa. kĩndũ kĩngĩ ndĩronire gwaku na nĩngũkwĩra nĩ wageithio nĩ Cũcũ Nyakairũ. Cũcũ Nyakairũ Oh, wanjĩra mũthuri mũrata wakwa mũno. Ngeithĩria Kahumbu one. Asante sana brother, ndagetheka mũno, nĩ mũthuri nyendete. Na imagine Cũcũ Nyakairũ aratuĩka support akwa namba ĩmwe 207 rĩrĩa ndetaga gĩtĩ kĩa mbunge, mokĩte na Njoroge wa Ndũndũri makĩnjĩkĩra kambĩni nyingĩ mena ndĩrutwo ihũra, nĩmokĩte gwakwa Ah, thank you, thank you. 207 nĩ kamwana kanini mũno. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũgereire gabara wahĩtũka Sabasaba taũni rĩ, waikũrũka na harĩa kĩanda rĩ, tanakinya Modana rĩ, ithe tirĩ bara ya rami ĩrĩa yũkagĩra kũndũ mwĩtaga gakarati, mwĩtaga gakarati kana mwĩtaga atĩa, barabara ĩrĩa ĩngĩ ya Sabasaba harĩa kĩanda ya gũka mbogo-inĩ ya kwambata ĩyo ya rami ĩtagwo atĩa? Ĩyo ya kuma gakarati gũka nginya mbogo-inĩ mũgumo-inĩ. Ithe tirĩ barabara ĩkoragwo na hau mwena ũcio wa bara nĩ gwaku? Handũ hau hakwa hanyitanĩte rĩrĩ, bara ĩyo ĩkoragwo ĩ gatagatĩ kwa Maragwa na Kahumbu, na nĩ ĩkoragwo ĩna mbara nene mũno kana nĩ ya mũmbunge kana nĩ ya national. Haya, nĩ bara hakuko mwena ũcio wa bara Nĩ rĩ, wakwa. bara main rĩ, Nĩ wakwa. Ndĩrona kwĩna mahiga mang'ethetie na andũ nĩ maraka, nĩ mũra mahiga mau no magaragare moke nginya bara. Nĩkwĩra ndĩrenda kuoya. Nĩtwageria kwarĩria andũ na mũno mahiga mau twenda kũmenya hĩrĩa tarĩu nĩ twanja gwaka bara, nĩ tũrenda ũrĩa tũngĩhota kũhũthĩra mahiga mau ũguo maringaringwo To mang'ethetie na- nĩguo mahote gũthondeka kĩ, mahote gũthondeka bara. No rĩu okorwo atĩrĩ, no nginya ningĩ warie na andũ a NEMA na andũ a KERA, tondũ ũngĩhota kũhutia bara ene kana kũrũma ũtambĩte kũheo marũa nĩ thirikari. No no mahiga mau nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ tũrageria ũrĩa mangĩhũthĩka, na ona ene mũgũnda nĩ twenda twarie nao, tondũ no wenje ihiga rĩu ũguo ĩ, ningĩ ũthũkie mũgũnda wa mũndũ ũrĩa You are ũrĩa right. ũngĩ, na ti wega. So nĩ tũraranĩria nao na nĩ njarĩtie na athuri erĩ atatũ ũguo itũra rĩu, na njarĩtie na contractor arĩa tũgũkorwo tũgĩaka bara. Mateithĩrĩrie ona kuoya mahiga mau, nĩ magũteithĩrĩria andũ acio nĩ makũhota gũthũkũma mbeca. Haya, kĩũria kĩa mũico tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ wanjĩra ũhoro wa rĩrĩ, hena damu ĩrakwo kũrĩa Kĩnyona nĩgetha ĩke he andũ a Kahumbu maĩ, na maĩ mau nĩ gũcoka matwarwo nginya kũrĩa mwena wa Kambiti, mwena wa Kambiti na Ithanga. Na Ithanga. Na industry citũ icia IPZ. Wanjĩra nĩ mwĩkĩrĩte mĩberethi kana nĩ mũrekĩra mĩberethi, no mũtingĩheo rũtha kũhũthĩra maĩ marĩa kuma rũgongo. Maĩ maya nĩ ta ũrĩa ndakaire tũtangĩhũthĩra maĩ, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte harĩa kĩambĩrĩria, ndemu ĩgĩakwo, ithuĩ ta komite ta Murang'a County tũtongoretio nĩ gavana witũ nĩ twandĩkithĩtie marũa atĩ tũtigacokere mahĩtia ta maya mekirwo Ndaka-inĩ damu. Damu ĩyo Ikorwo atĩrĩ compensation nĩ ekũrĩa kwagĩrĩire, reallocation ya andũ nĩ ekũrĩa kwagĩrĩire, itũra rĩa andũ acio nginya Kahubu nginya Kĩgumo ya mbeho maĩ. Nĩ ũru mũno angĩkorwo constituency ĩmwe ĩgũkorwo thĩinĩ wa Kenya ĩna demu igĩrĩ na andũ matiranyua maĩ ma kũigana. Na nĩ tũrarora maĩ marĩa. Nĩ tũgũbatara compensation nyingĩ mũno. Na twaranĩrie ũrĩa kwagĩrĩire. Maĩ matingĩũka Nairobi. Gũtirĩ kĩndũ kĩturaga mũndũ ũkĩte Nairobi ũkora maĩ nĩ matũrĩkĩte nĩ gũitĩka maitĩka. Na maumĩte Murang'a na Kahubu na Kĩgumo yothe ndĩrĩ na maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyuo. So nĩ ihoya ritũ tũgũthiĩ na mbere na ndĩ wa komiti ĩyo ya maĩ na tũrĩa chair wakwa wĩtagwo chair wakwa wa kũrĩa MCA wa kũrĩa Wangu. Nĩ twagĩrĩirwo gũthondeka a policy na tũgĩe na negotiation na thirikari atĩ compensation ĩgĩkwo ya andũ arĩa aitũ ĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩrĩa mũno ingĩenda, he mahĩtia maingĩ mũno bũrũri mathiaga ũrĩa matagĩrĩire na kũhĩtũkia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩ njuga andũ arĩa matũhatĩrĩirie mũno nĩ ambunge. Tondũ ndagĩka ĩno ũngĩrora mbeca cia county kuma rĩrĩa twaheanire budget ya last year financial year ya June nginya ũmũthĩ ũyũ last month nĩguo mbeca cirarekereirio na itinarekereirio ciothe, irarekereirio tũnini mũno. Ũgakora atĩ mĩeri 5 county ĩrũgamĩte ũũ, ona maũndũ marĩa tũreka ta rĩu Murang'a na governor witũ nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria tũrahũthĩra our own resources revenue gwĩka tũmaũndũ tũu tũnini tũrathiĩ na mbere, no mũgayo witũ wa mbeca ndũrĩ woka. Na tũrĩ na mbunge kũrĩwo he bara cietereirwo, he maĩ magĩrĩirwo gweterwo, he natharĩ twagĩrĩirwo gũthondeka, he na ICD twagĩrĩirwo gũthondeka, no ũrakora mbeca itirekereirio harĩa ũguo. Ũgacoka ningĩ ũgakora nĩ kwagĩa na ũhoro wa nyamũ ĩno njerũ ĩrambĩrĩria IGP ĩno ya gwĩkĩra ũrekĩra ũgakora ningĩ nĩ ciarũga, tondũ nĩ tũrandĩkithia ngathĩti ingĩ irarũga. Na ningĩ ũgĩkinya Januari mbeca ningĩ gwĩ thirikari atĩ tũtinahũthĩra mbeca nĩ iracoka. So nĩ tũkwenda ambunge magateng'eragia mũno, na nĩkĩo ndahoete haha hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa twarĩ ya mũico hau. Niĩ no nyende treasury ĩhane ta CBK ĩyo iki, mbeca ciothe igĩkĩrwo harĩa thĩinĩ wa treasury, o county ĩkĩitagĩria mbeca ciake ũrĩa kwagĩrĩire, hatarĩ na ũhoro wa gũikara mĩeri 2 kana 3 hatarĩ kũhũthĩka mbeca. No imagine county Murang'a yothe ward ciothe 35 mĩeri 5 gũtirĩ twĩkĩte twahũthĩra mbeca nini cia governor iria tũrongania magoti. Ĩ ũmũthĩ andũ magiuga matikũruta magoti, county nĩ yarũgama. No tũrahoya ambunge magerie mũno kũrekereria mbeca na kũ understand matũra marĩa matarĩ na maũndũ gũthiĩ na mbere. Na nĩ ndona he mũndũ wanjĩkĩra ka message ya ũhoro wa thitima. Thitima hingo ciothe ikoragwo i cia mũmbunge na nĩ tũrarũa nacio. Na gũgĩkĩria karisti gakwa mũnene wakwa ngĩgoka haha ĩ ũmũnenge mũrĩ matũra ta Mwema makagĩa thitima rĩ, matũra ma kũrĩa Mbogo-inĩ makagĩa thitima rĩ, na street light iria cigũkorwo tũgĩthondeka. So niĩ nyonaga tũkĩhatĩrĩrio mũno nĩ thirikari mwena wa kurekereria mbeca. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na ndagĩka nini nĩ ciathira. Thengiũ mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra mũno gũka gũkũ thĩinĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Chefman. Na tũrikara tũgĩgwĩtaga na ithuĩ twagwĩta ona kwĩna ndagĩka nini ũgetĩkĩra gũka. Niĩ ũngĩnjĩta no gwĩtĩka nĩguo hote tũhingĩrie andũ aitũ tũmere ũma. No nĩ kwĩra tu andũ a gwakwa mahorere maũndũ marĩa niĩ ndamerĩire gũtirĩ ũtakahinga. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Chefman. Isaac Chefman nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kana kũrĩa kwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa kũrĩtagwo Kĩgumo, arũgamĩrĩire itũra rĩtagwo Kahumbu, na Kahumbu nĩ ĩmwe ya wadi iria igĩthondekete gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge gĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena ũcio wa kũndũ gwĩtwo Kĩgumo. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha ngũtige na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Kariũki. Ũyũ nĩ director wa kũrĩtwo Farmhold Ventures mena Naomi Njeri, tondũ gũkorwo rĩ ũmemerekia mũrĩhĩre mwena Kamau wa Kang'ethe na timu ĩyo ya Farmhold Ventures thutha wa kahinda gatarĩ coho. Niĩ nĩ tuonane na mũthenya wa Jumatatũ, tondũ kuma mũthenya wa rũciũ nĩ tũroka kũrĩ we mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ nĩgetha twaranĩrie nawe tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkaru wa Inooro TV. Tupatane mashinani. Mimi ni Njoroge Githinji. Nĩngũgwĩtĩra keki. Sawa sawa, no problem. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Beine shwa shwa shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Beine shwa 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 830,000 cash. Mugodoyo ni 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kule wera kahora kahora. Deposit ni 200,000. Tusherere Ruiru Town BD House that floor. Vibone 0718 00 44 55. Golden Dreams title deed is our DNA. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Stainless steel nĩ cuma nyũmũ mũno na no ĩsterilizwo na temperature nene mũno. So stainless steel nĩ ĩkagio macini-inĩ. Indo ciothe cia thibitarĩ cia magego ikategorizagwo maita merĩ. Kũrĩ iria reusable na kũrĩ iria disposable. Andũ nĩ maiguaga kiugo mũno disposable. Na opposite ya disposable nĩ reusable. Hena mundu utete kindu gia bata muno. Hena mundu ate flash ndune no ri ukomiona ni akuheo 50 na kari ki kiuru uraimba nginya utakinyite gatagati. Ndiũĩ nĩkĩ no ndĩraigua ndĩna wagagu mami, gũtirathiĩ wega. Tiraikara na inyuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Ũigũagwo ndagũthaitha. Mamũngũrie ĩyo na ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ cia ma. Tondũ mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Ningĩ ũthire kũmũria nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ no mwĩko na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ ũndũ ũyũ no nginya ũtũherere. Thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa cũguo. Gũkũ gũtingĩhota kuma ũndũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Maciarwo mumbire wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha si ukuje, ticha tutakubeba. O muthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ rĩakinya ihinda rĩa gũtiriha tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona we wĩ nja ya jamhuri, karibu sana tũmenye nĩkũ tũkũigithia. Thĩinĩ wa studio ndĩna Wanjikũ wa Kariuki na Naomi Jerry wa Kibe kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Naomi Jerry wa Kibe, gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru, Mr. Kamau, kĩroko. Nĩguo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũkĩrio wega na gũtũhe thabarĩ njega nginya twakinya o gũkũ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri we wĩ hau. Tũgakwĩra ndũgacenjie mĩtambo, wĩikare o hau ũkĩmenye nĩkĩ tũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ maũndũ mega tũgĩtiriha mwaka. Nĩguo, nĩguo. Nĩ koguo ndũgacenjie mĩtambo na wandĩke namba ĩyo ya 0704 000 333 nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tacokera namba ĩyo, no mĩgwete kahora ĩ, amwe itũ twandĩkaga kahora mũno. Namba ĩyo itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Kũu nĩkuo kwa Farmhold Ventures Limited. Nĩguo. Yes. Ĩ kwa Njeri nĩkũ? Niĩ nyumĩte mwena wa Naivasha, handũ hetagwo Gabati, no gũkũ Nairobi rĩ, ndigĩũkĩte gwetha. Karibu sana. Na ngarĩrwo nĩ mũndũ wa gwĩtwo Mr. Kibe na Njeri. Ethire Njeri o ta niĩ. Wanjikũ wa Kariuki, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ, bwana Kamau. Ngakena mũno nĩ gũcera mweri ũyũ wa Novemba, tũkuhĩrĩirie kũrĩkia mwaka, na njokeria rĩrori othe a Inooro ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maikare o hau mĩtambo-inĩ, tondũ hena maũndũ mega tũmareheire, na tũgacokia Ngai tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ othe kũigithia na kambuni ya Farmhold Ventures Limited. He mũndũ waigua rĩta rĩa mbere Farmhold Ventures Limited, ũngĩmwĩra nĩ kambuni ya gwĩka atĩa, ĩkoretwo kuo ihinda rĩigana atĩa, wabici ciayo ikoragwo kũ, ta twĩre tu nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Farmhold Ventures Limited. Kambuni ya Farmhold Ventures Limited, mwĩroreri, tũkoragwo harĩa Ruiru Doctors Plaza, opposite bengi ya Cooperative, twĩ hau second floor. Obici ĩyo ĩngĩ ĩ kũrĩa mwena wa Thika town, building ĩtagwo Maisha Heights, third floor, opposite harĩa Pizza Inn, handũ harĩa tũrĩaga pizza, bwana Kamau, kũrĩa Thika. Na kambuni ya Farmhold Ventures Limited tũraingĩrire mwaka witũ wa 7. Ithuĩ tũgũraga mĩgũnda, tũgatũranga, tũkenderia andũ mburoti, tukahota gũteithia mwĩroreri akorwo na handũ angĩaka, kana handũ angĩrĩma, kana handũ angĩ develop, gwĩka ũndũ wothe ũrĩa angĩhota. Good. Rĩu rĩ, tondũ mũgũnda nĩ process rĩ, he kwa kwenda mũgũnda, gũthiĩ kuonio mũgũnda, gũthogorana, gũka kwandĩkanĩra, na gũcoka kũgĩra title rĩ, pizza ĩrĩagwo rĩ? Pizza tũrĩaga twaumĩra mũgũnda, rĩrĩa mwĩroreri onete namba ĩyo itũ ya 0704 000 333. Hena customer ũranjĩrire matinyitaga triple triple, nĩ 0704 000 333. Rĩu pizza ĩyo tũrĩaga rĩrĩa twathiĩ site, na site citũ cia Farmhold Ventures Limited nĩ every mostly tũthiaga Wednesday na Saturday. No ngĩkorwo mũthenya ĩno ĩngĩ no woneke rĩ, no tũtwaranaga. Twathiĩ site visit, which is free of charge, tuoka nĩguo tũrĩaga pizza mathaa ma lunch. Ĩ Wanjikũ wa Kariuki, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Limuru, na ndereirwo mwena wa Kimende. Ĩĩ, nĩ No rĩu ndona. tuikaraga Limuru, no gwa cũcũ nĩ Kimende. Ĩĩ, na mageithĩke mũno tondũ nĩ ndĩramenya nĩ maranjĩndorera thaa ici. Asante. He kĩũria ndĩrenda kũmũria mũrĩ inyuĩ erĩ, Wanjikũ na Njeri. Of course Wanjikũ nĩwe ũgũgĩkorwo wa mbere gũcokia. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Ndĩreciria he kaũndũ waugĩte Januari nĩ ũgwĩka, na mwaka rĩu watigia mweri ũmwe na nuthu. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau waugĩte nĩ ũgwĩka na mwaka ũrorete gũthira na ndwĩkĩte, kana nĩ kaũndũ karĩkũ waugire nĩ ũgeka na nĩ ũgekĩte mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ, bwana Kamau na mwĩroreri o wothe, ndũkorete wĩ mũhũthũ, na Bible ĩkauga, ibuku rĩa Thessalonians 5:18, "In all things give thanks, in all circumstances give thanks." Gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, tũgacokeria Ngai ngatho. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa twandĩkaga Januari, maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ merĩ matatũ mũndũ no akorwo ahotete gwĩka. Na marĩa mangĩ mũndũ akaremwo nĩ gwĩka, no tũkauga atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro. Ona mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, no tũkwambĩrĩria na Ngai nĩegũtũhotithia. Koguo nawe mwĩroreri, okorwo nĩ ũratanyĩte kũigithia kĩeya na ndũrĩ ũraigithia, ũka na deposit ũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũĩkaine mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtirithia customer witũ kahora kahora. Koguo okorwo nĩ watanyĩte kũigithia mwaka ũyũ wa 2025 na ndũnahota, hũra namba ĩyo ya 0704 000333, ũka thaa ici. It is never too late. Right now is not too late. Ũka twambĩrĩrie thabarĩ, na at least mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩkinya gatagatĩ rĩ, wakorwo na taito yaku rĩ, ndũkauga mwaka ũcio wa 2025 nĩ worĩire. Nĩguo. Thengio nĩ kũrĩra kĩũria gĩakwa. Naomi Njeri wa Kibe, ĩgĩthĩ ndwanyita kĩũria? Nĩ ndanyita biũ. Reke tũigue. Na reke tuge mwaka ũkĩanjia rĩ, ona tũkĩrũgia mwaka nĩ twĩragwo nĩ mũhunjia ũkorwo na mawoni kũringana na kĩrĩa ũrenda gwĩka na maica maku, na mũndũ nĩ akĩragwo have a vision board, ũkandĩka maũndũ marĩa ũrenda kũ accomplish mwaka ũcio. No reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Njeri rĩ, ihoya rĩmwe ndaugaga nĩ atĩrĩrĩ, me as a woman, me as a lady, thaa ici twĩna awareness ya GBV, that is gender based violence, na nĩ ndahoete Mwathani tũngĩkarĩkia mwaka rĩ, at least customer arĩa ngũkorwo interactĩte nao rĩ, ngorwo ndĩmonetie handũ o enyewe mangĩhota kũigithia na makahota gwaka. So with that I give glory to God, tondũ he customer atumia njũĩ magũrĩte na ithuĩ na makahota gwaka, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo, nĩguo. Na ũmũthĩ nĩkĩo tuoka twĩre atumia acio, we mũtumia wĩ hau ũratwĩrorera na nĩ ũraigua ta ngoro yaku ĩhinyĩka, okay, you're not okay, tondũ ũrona tarĩ maybe you don't have the finances kana ndũrĩ stable, twĩ haha ũmũthĩ nĩ ũndũ waku. Koguo ndũgacenjie mĩtambo, nĩgetha tũkwĩre nĩkĩ tũkũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Naomi Njeri wa Kibe na Wanjikwa Kariuki kuma Farmhold Ventures Limited. Rĩu reke tũthi kũrĩa tũkũigithia, kũrĩa mwĩna indo. He kanyoni gekũnjĩrĩte mwĩna mũgũnda mũthaka mũno Kangundo Road, na ũngĩ wĩ kũrĩa Makutano. Wanjikũ, ũkwenda twanjie naku? Njeri no ambe atwerethere wa Makutano, tũcoke tũingĩre wa Kangundo Road. Njeri, tũrute Nairobi, Reke tũtware nginya tũmbere. Makutano. Nĩ twauma, nĩ twaingĩra ngari cwe ndagĩka 40 kuma Thĩka. Nĩ twakinya Makutano. Mwĩrori we ũtarĩ wathi mwena wa Makutano, Makutano ĩgayanĩtio nĩ bara, kwĩna mwena wa Kirinyaga County na kwĩna mwena wa Embu County. Wakinya tu o interchange ĩno ĩrakirwo rĩ, mũgũnda witũ wĩ mwena wa right, na ũkũhĩtũka Rubis petrol station, the next entrance nĩyo tũtwarĩte nginya mũgũnda witũ. Na Mr. Kamau, reke njuge mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ kũndũ we ũrenda gwaka, haha tugaga immediate settlement, atĩ ũragũra, twakũhe title rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ ũgeta mabundi maku magoka, cause already we have people, andũ makĩte, kwĩna mĩkawa, kwĩna thukuru, kwĩna thibitarĩ nene mũno, na nĩ kũndũ tũirigĩire wega tũgatinia 50 by 100. Mũndũ wendaga tĩri wa red soil, kũu nĩ kũndũ kwega. You can either do farming, no ikare, kana no wĩke kĩndũ gĩtagwo speculation. Speculation nĩ okorwo ndũrenda kũiga mbia ciaku bengi rĩ, ũgoka ũkaigithia na ithuĩ mũgũnda ũcio wa Makutano, ũgagĩũka gũkĩendia later kana kũ-invest later. Na mũgũnda ũyũ tũrendia na bei bacĩrĩre mũno, he ona twamwĩra nĩ mũkũmaka, tondũ we Mũrendia atĩa? Offer tũraheana ũmũthĩ, na tũrendia mũgũnda ũcio 50 by 100 at only 595,000, all inclusive. Ĩyo nĩ kũmaanisha warĩha 595,000, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũgwĩtia tiga documents ciaku cia gwĩka transfer wa mũgũnda, na nĩyo KRA PIN, ID na tũbica. Na plot ĩno nĩ ya 50 by 100? 50 by 100. Kwĩna Yes. maica, kwĩna life, kana nĩ ndĩkore ndĩ ika? Mr. Kamau, kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ mũno biũ, kwĩna maica. Ona tumaga hau tũkamba tũkathi mũkawa kũnyua kacoda kahehu, nĩgetha tũgĩcokia customer wabici. Koguo kũu nĩ kũndũ ũngĩenda gwaka ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Gũtirĩ na andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, ĩ ndoka njigue ndakorora rĩ, ngwĩka atĩa? Gwĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ũrathiĩ actually kwĩna thibitarĩ ithatũ. Kwĩna ya thirikari na private. Rĩera rĩa gũkũ rĩhana atĩa? Rĩera rĩa kũu rĩ, nĩ rĩera rĩega mũno, in case mũndũ nĩ arenda gwĩka nginya ũrĩmi wa ngũkũ ta madam director haha. Nĩ supportaga biũ. Nĩguo. Ĩ koguo ũngĩenda gwĩka ũrĩmi wa mbembe, mboco, nyanya, watermelon, na nĩ mũgaciona twamũtwara site visit hau Makutano. It does very well. Good. Site visit nĩ rĩ? Site visit ya kũu, Mr. Kamau, tũtwaraga andũ every Wednesday na Saturday, no tondũ twakiuga Makutano no va nĩ handũ tũraguthũka ndagĩka nyinyi tũgakorwo tũgĩkinya. In case no wage kuonekana mĩthenya ĩyo ĩrĩ oguo madam director auga, no tũgũtware according to your kĩrĩa. Wonekana tũgagũtwara. Wonekana ũgatwarwo na kwa tũthiaga nginya 2:45. Nĩguo. Na nĩgetha mũndũ onekane rĩ, githĩ ti akĩhũre thimũ kana oke wabici? Ĩ, ahũre namba ĩno ya 0704 000 333. Na we mwĩrori wĩ hau, ũngĩ okorwo ndũrahota kũhũra thimũ ĩyo, no ũtwandĩkĩre message via WhatsApp number na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. O namba-inĩ ĩyo ĩno ĩ? O ĩyo ĩyo. Okay. Yes. Nĩ ũguo ũhoro wa transfer yoyaga ihinda rĩigana atĩa? Tondũ he andũ auga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ akĩrĩkia kũgũra nĩ egũkĩrehe kabica, Nĩma. arehe kĩbandĩ, pini na kĩ ũguo. Gũtransferwo mũgũnda wakwa thutha wa ihinda rĩigana atĩa nĩ Farmhold Ventures Limited? Tugaga within 90 working days nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na title yaku. Na immediately yakinya wabici, no thimũ tũkũhũragĩra. Tũgakwĩra no ũke ũconfirm kana ĩ sawa, arabu kuma hau ũgakĩenderea ũgakorwo the property owner. Njeri wa Kibenge, kũrora ũguo rĩ, ndona wĩ mũndũ mwĩthĩ na Ngai nĩ agĩkũmbĩte wega. Thank you. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũthiĩ maũndũ-inĩ ma mĩgũnda? Wa mbere, mwĩroreri, kĩrĩa ũtoĩ, niĩ I was the first person kwandĩkwo kambuni-inĩ ya Farmwell Ventures Limited, na niĩ reke njuge nĩ kũnyitwo ndanyitirwo guoko nĩ my directors. Kĩa gĩakwa gĩa kwanjia ndagũrire na kambuni ĩno ya Farmwell Ventures Limited, na ndambĩrĩirie mwena wa Matu. Ngĩambia ngĩgũra kĩa kĩmwe, ndĩthiĩte ũguo makanyita guoko, ngagũra kaĩka o ũguo ũguo, Makutano ndĩ thĩiniĩ. Koguo ndiendaga atĩ ngakinya handũ ngauga atĩ he nĩ nĩ ndendagia mĩgũnda mwena wa Makutano na ndendagia at this price, no rate cia thaa ici rĩ cikinyĩte ũũ. Nĩguo. Ũguo nĩ ũndũ umanĩte na ngoro-inĩ yaku, nĩ ũndũ wĩ thakame-inĩ yaku wa kwenda Nĩma. mĩgũnda. Reke rĩu tũke kũrĩ madam director Wanjiko Kariuki. Hena ũndũ ũkwenda kuongerera igũrũ wa ũguo Naomi oiga? Ĩĩ, no nyende kuongerera mwena ũrĩa wa Makutano, bwana Kamau, tũthiaga na ndagĩka 40. Koguo ona mwĩroreri wĩ hau na no wende gũthiĩ, he angĩ maigaga ndĩ wĩra nguonekana mathaa ma thaa 7. Mwĩroreri, hũra thimũ ĩyo 0704 000333 kahinda o gothe, no tũkũguthũkie kũrĩa mwena wa Kangundo Road kana kũrĩa mwena wa Makutano. Makutano toguo Njeri auga, ndaraca ĩyo ya gũthiĩ Nyĩrĩ na ya gũthiĩ Embu, tũingĩraga na barabara ĩyo ya gũthiĩ Embu. Mwena ũyũ wa mũtho ũkoragwo wĩ Kirinyaga County, na mwena ũyũ wa ũrĩo ũkoragwo wĩ wa Embu County. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, koguo gũkũ nĩ mburoti iria ciĩragwo nĩ readily for settlement, is ready for settlement. Koguo wahũra namba ĩyo kana tũcerere obici-inĩ citũ kũrĩa Thĩka kana Ruiru, ũgũtuĩka wa kũadviswo makĩria na gũtwarwo mũgũnda kuona mburoti ciaku. Mĩgũnda itũ, bwana Kamau, nĩ tũirigĩte yothe, tũkahaka rangi wa mburu na tũgekĩra ngĩti wega. Koguo onokorwo ndũgũka tũgũtware site, okorwo wĩ mwena ũcio, wahũra thimũ ĩyo nĩ tũgũkũtũmĩra nginya pin wĩtware nginya mũgũnda thĩiniĩ. Nĩ twĩkĩrĩte share ciothe beacons wega, koguo waikĩrio kamabu rĩ, no kuona buroti namba 1, 2, 3, ũguo ũrĩa wothe cibanganĩte. Good. Ngũmenya atĩa nĩ ĩrĩkũ ngũre, nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ ngũre? Twĩna system kambuni ya Farmhold Ventures Limited, koguo wahũra thimũ ona kamabu wa printerwo nĩ gegũkuonia. Nĩ harĩ haha kando hena nyamũ ĩtagwo key, nĩ gũkuonia broti cia red ciandĩkĩtwo sold, na iria mbuke na iria itarĩ ngũre. Koguo waikĩrio kamabu kana twathiĩ site visit, nĩ tũgũkũne kamabu kau na tũgĩkuonia iria ngũre na iria itarĩ ngũre. Good. Kuna mtazamaji labda nauliza, naweza lipa polepole? Ithuĩ tũĩkaine na kũrĩha mdogo mdogo. Actually, ũhoro ũyũ wa kulipa mdogo mdogo ũkĩambĩrĩria nĩ ithuĩ twambanĩrĩirie naguo, tondũ nĩ twokire tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ti o mũndũ wothe angĩona 595,000 ciothe hamwe thaa ici, especially thaa ici ũrĩa kũhana. No rĩu we mwĩroreri, tondũ hena mũndũ ũngĩkorwo na 150,000, 200,000, 300,000, na kũrĩ na mũndũ wĩna icio ciothe 595, gũtirĩ mũndũ tũregete. Ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo na nĩ tũgũgũtirithia kahora kahora. Ĩĩ. Rĩu rĩu harĩa mũndũ arĩkĩria nĩho tũmwĩkagĩra transfer ya title deed. Ĩĩ. Rĩu Wanjikũ wa Kariũki rĩ, rĩu andũ kĩoyaga harĩa hega hega broti? Ithuĩ ta Farmhold Ventures tuoyaga brot, tũtiendaga customer oka agatwĩra rĩu gũkũ ngaka rĩ, aca. Tũgũraga mũgũnda ta rĩu niĩ hau Makutano njakĩte o hau next. Koguo ana woka wenda gũthiĩ wenda gũka gwakwa nĩ ũgũka na wone ũrĩa tũreka ukulima. Tũtioyaga atĩ kũndũ atĩ mũndũ egwaka thutha wa mĩaka 5 kana 10 bwana Kamau. Andũ aingĩ thaa ici marenda handũ mage settle, especially their parents. Ta rĩu nĩtũronaga andũ na gũkũ Narok twĩna customer marauma Narok. Ũkona atumia nĩ maroka kuma na gũkũ Narok, ndĩraigua kwĩna mbara. Koguo nĩ maroka mũno na makaigithia mĩena ya Makutano na Kangundo Road nĩguo mathamĩre na gũkũ. Haya andũ angĩ ũraima marauma na gũkũ mĩena ĩno ya Njabini na gũkũ Aberdare. Kũu kwagĩire heho, hena mũtumia ũranjĩraga aibĩte magũrũ nĩ ũndũ wa heho. Koguo nĩ arenda handũ hena rĩera rĩega, kaũrugarĩ kega, tondũ rĩu ona mũndũ egũkinya mĩaka 50 60 wambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩ. Ingĩkũ advice we wĩ hau ta mũndũ wa mĩaka 30 thamia mũciari waku nĩ ũndũ wa heho ndagagĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũno. Ũka ũigithie na ithuĩ kũrĩa mwena wa Makutano kana kũrĩa mwena wa Kangundo Road na mũciari waku agĩikarange. Haya, reke nũngĩ o hanini tu njuge mwena wa Narok kũrarĩ na mũikaikanio kidogo, no thirikari nĩ ĩraguthũkire na ĩrakĩrora ũhoro ũcio. Mother Title ĩkũ? Mother Title ĩna ũ? Mother Title nĩ ithuĩ tũkoragwo nayo. Nĩguo wũirige mũgũnda wĩkĩre beacon, tũkoragwo twĩkĩte due diligence yothe. Tũtikwenda gũgũtwara handũ atĩ ũgũkora hena ngahĩha. Koguo twĩkaga due diligence yothe, tũgeka search, tũgathiĩ board, tũgeka transfer ya title kuma kwĩ mwendia ĩgũka rĩtwa-inĩ rĩa Farmhold. Rĩu kuma hau tũgeka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo subdivision. Rĩu subdivision nĩguo tũkaruta tũ subtitles cia plot o ciothe ciothe, nĩguo wewe mwĩrori woka wagũra plot number 5 tũgagwĩkĩra transfer. Good. Twauma Makutano rĩ, Kangundo Road rĩ, nĩ ngũiguĩte atĩ mwĩna kwa red soil, atĩ kũndũ gũthaka mũno, ndagĩka 30 kuma Nairobi gatagatĩ, gũkũ Jack wa Forward na Jimmy Kĩrũhĩ na Mwangi wa Hira rĩrĩ, mangĩgũra gũkũ make mĩciĩ ya gũikara rĩ, marĩhotaga gũka Nairobi na magathũkũma na makainũka hwaĩ-inĩ. Nĩ Kangundo Road mwena ũrĩkũ tũkĩonaga video ĩyo? Kangundo Road mwĩroreri nĩ project njerũ biũ, tũtarugũrĩtie, tũrarugũria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ĩ harĩa hetagwo Koma. Koma. Koma nĩ harĩa junction ya gũthiĩ na Kangundo Road na gũthiĩ na Machakos town. He handũ hathiagwo kũhoywo hetagwo Mary Mother of God. He handũ tũthiaga mahoya kũrĩa igũrũ gwa Catholic. Hena gabara ke hau just after mũgũnda ũcio wa kĩrĩa wa Catholic Church ĩyo, tũkaingĩra na bara ĩyo, kuma barabara ĩyo ya rami nĩ kilomita 1, mũgũnda nĩguo ũrĩa wothe wĩrigĩirwo. Nona nĩ red soil. Red soil nĩ kũndũ kwega ma. Na tũnĩimbarĩte thukuru. Rĩu gũkũ nĩ gwake biũ, mwĩroreri okorwo ũrenda handũ ũngĩaka thaa ici ici nĩkuo gũkũ. Kangundo Road bwana Kamau kũrĩa Koma nĩ Machakos County. Barabara ĩyo yothe ũngĩtara ta rĩu kuma barabara ĩyo ya Ruai gũthiĩ ũguo wothe nginya Kangundo, tondũ yũĩkaine ta Kangundo Road tondũ barabara ĩyo ĩthiĩte taũni ĩtagwo Kangundo. Barabara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo nĩ ĩratuo dual carriage, tondũ ũngĩrora Kangundo Road kuma Ruai gũthiĩ nginya Kangundo, actually hatirĩ handũ ũkoraga mũgũnda empty. Guothe ũkoraga andũ nĩ kwaihũrire biũ. Biacara gũkũ nĩ nyingĩ, thukuru nĩ nyingĩ, nĩ gwake biũ biũ biũ. Koguo ũngĩhũra namba ĩyo ya 0704 000 333 kana 0704 000 333. Barabara ĩyo ya Kangundo Road nĩyo ĩrambĩrĩria harĩa Caltex, ĩkanyitana na Outer Ring, ĩkanyitana na Super Highway. Woka wakinya haha Ruai nĩyo ĩnyitanĩte na ĩno ĩthiĩte na Utawala Airport, ĩkanyita Mombasa Road, ĩgacoka na ya Ruiru. Rĩu tũgathiĩ mbere Ruai, kuma Ruai nĩ Joska, na ũmenye Ruai na Kamulushi Nairobi County. Koguo na tũgathiĩ Mala, tũgacoka tũgathiĩ Koma. Koguo menye imagine we next na Nairobi County. Koguo okorwo he mũndũ wendaga gũikara hakuhĩ na Nairobi, this is your chance. Hau Koma just 5 minutes kuma rami, nĩ handũ nginya ũrathiĩ magũrũ, na tũrengete bado 50 by 100 kĩa kĩiganĩru wega, no wake no ũrĩme hau kando, na nĩ tũirigĩte. Koguo no kũhũra thimũ ĩyo 0704 000 333 kana tũcerere ofici-inĩ citũ. Mũrendia atĩa? Mũgũnda ona nĩ ndiganĩirwo kuga mbei tũrendia Na nĩ kwerũ. Na nĩ kwerũ na nĩ mũgũnda ai nĩ mũthaka biũ. Mũgũnda ũcio tũrendia na mbei ya 550 550 ma 50 ĩtano. Na tamenya bei ĩyo nĩ inclusive of title transfer fee. Hii nĩ Koguo bei ya warĩha kũbunga mwaka. ciothe ũka tũhinge mwaka na project ĩno. Nĩguo. 550,000 na okorwo ndũrĩ na ciothe ndũkamake, hũra thimũ ĩyo 0704 000333 uge Wanjikũ ndĩna mbeca ici no njũke njambĩrĩrie tũtirithie kahora kahora. That is what we do. Haya, good. Koguo don't shy away. Nĩguo. Ũka na mbeca iria wĩ nacio, tũcerere obici-inĩ citũ na tũgũtware site visit. Wanjikũ watwĩra atĩ Kangundo Road nĩ ĩrakwo nduona nĩguo hĩndĩ njĩrĩga rwa ingĩona nĩ kĩbara kĩa kĩa Ĩĩ, nĩ kĩaramu njaramu mũno. Rĩu ona jamu gũtirĩ rwai. Hau nĩ tũraikaraga hakuhĩ ndagĩka 30, especially mathaa ma 5 ũngiuma mũgũnda nĩ ũraikaraga hakuhĩ ndagĩka 30. Ĩĩ, nĩ Thaa ici rĩrĩ. nĩ ihenya ihenya Nona tũtiraikara. ndagĩka icio mũraikaraga 30 hau rwai nĩ mbũri cia mũrata wakwa Kawaya cirehaga jamu hau. Kawaya mbũri 3,000 cigekĩra hau irehaga jamu mũno. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, future ya kũndũ kũu mũramĩona atĩa? Gũkũ ona ti kũrĩa wĩragwo future, already nĩ gwake Nĩ nginyu, biũ. future nĩ nginyu. Already future gũkũ nĩ nginyu, tũtirakwĩra atĩ thutha atĩ waka thutha wa mĩaka 5. Aca. Aca, gũkũ future nĩ rĩu, nĩ thaa rĩu ici. Nĩ gũkinyu. Ĩĩ, nĩ gũkinyu. 550,000 koma koma Koma. Kangundo Road mũkenderio nĩ Farmhold Ventures Limited na nĩ inclusive. Ni inclusive of title transfer fee. Gũtirĩ mbeca ingĩ ũka gwetio. No gĩbandĩ copy, KRA pin copy na ga passport ũkarehe. Na andũ arĩa me diaspora no tũgũtũmĩre pin. Thaa ici maũndũ nĩ digital, bwana Kamau. Nĩguo. No wĩingĩre Facebook-inĩ itũ kana Instagram kana TikTok kana website www.farmholdventureslimited.com, ũrore hau project, new project, na ũtũhũrĩre thimũ na nĩ tũgũgũtũmĩra pin. Kwĩ angĩ matendaga gũtũma andũ a family. Andũ thikũ ici nĩ magire kwĩhokeka, na ũngĩkorwo na mũndũ mwĩhokeku wa family, it is still okay. Wĩ diaspora, tondũ nĩ twĩna customer aingĩ mũno a diaspora na tũkamacokeria ngatho. Koguo wahũra thimũ ĩyo 0704 000333 nĩ ũgũtuĩka wa kũgaidwo na kũadviswo Nĩguo, good. makĩria. Reke njoke harĩ Naomi Njeri wa Kibe. Hena ũndũ ũngĩenda kuongerera wa project ĩno njerũ yanyu ya Kangundo Road? Ah, reke njuge Mr. Kamau, mũgũnda ũcio tũrawĩta Ahadi phase 3. Koguo nĩ kũmaanisha nĩ twendetie phase 1, phase 2 na rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũrugũria phase 3. Ahadi Gardens, mũgũnda ũyũ rĩ, he andũ angĩ makũĩta Coma Shrines kũu arauga nĩ kwa mahoya. Koguo wahĩtũka tu Coma Shrines gate ĩyo ũkaingĩra kabarabara kau nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Na o ũguo auga nĩ kũndũ gwakĩtwo biũ, nĩ kũndũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na all social amenities ciĩ hau. Koguo mwĩrorei ndũkahĩtũkwo nĩ opportunity ĩyo. We mũtumia mothe anga ndĩrarũĩra mbara ya atumia. Ũrenda atumia magũre Ĩĩ, biũ, eh? ĩĩ, tondũ ũyũ nĩ twĩ awareness ya GBV. Koguo mũtumia wĩ hau ndũkaneire, ndũkarore uge atĩ ndũrĩ na kĩndũ kĩu, wĩna kĩo nĩ kĩiganu. Gĩa Na kwambĩrĩria. bado ĩĩ, na bado nĩ twĩraga mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na ndũramenya nĩkĩ exactly ũngĩenda gwĩka nacio, bado no ũtũcerere wabici citũ Thĩka na Rũirũ kana ũhũre namba ĩyo ya 0704 000 333 ũkorwo wa kwĩretherwo makĩria, tondũ nĩ ha ndagĩka citigĩkoragwo ciĩ nyingĩ, koguo tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe. Ona tũtigĩtie ndagĩka ta 5. Ĩĩ, koguo andũ twĩrwo arĩa tume. Ĩĩ, andũ arĩa me wabici rĩ nĩ mahota gũkũ-guide makĩria. Ĩĩ, koguo ũkĩhinga mwaka okorwo ũrarĩ na itanya rĩa kũgũra kĩa handũ ũngĩhota gwaka, handũ ũngĩenda gũthamĩria mũciari waku, kana we ũrenda kwambia maica na ũrokage wĩra waku Nairobi, this is your time. Ĩĩ, mwathani nĩ arakwarĩria. Ĩĩ, we ũrandĩndorera thaa ici. What do you mean ukiuga we ũrenda kwambia maica? Ĩĩ, we ũrenda kuma rentals na nĩ ũcĩvĩte kĩama kĩu ũrarire rĩ na nĩ ũrarigwo mbia icio gũtwara kũrĩ, hũra thimũ ya 0704 000333 ũhote kũgaidwo makĩria. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩanyu inyuerĩ. Yes. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra mũgũnda, nĩ kũrĩ ihinda rĩagĩrĩru atĩ rĩu nĩ hĩndĩ yakwa ya kũgũra? Ah, kĩũria kĩu bwana Kamau no njokie o njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ihinda atĩ Ngai angĩkũhotithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũngĩragũrĩte ona ira, twĩraga mũndũ ũngĩragũrĩte ira. Ta rĩu ũguo tũrakwerethera mũgũnda ũcio wa Kangundo Road, ũngĩgerera barabara ĩyo ya Kangundo, mũndũ athiaga akĩyũragia aya mokire rĩ, mamenyire atĩa kũndũ gũkũ. Koguo kĩũria kĩu bwana Kamau ũroria, ona njĩre mwĩroreri atĩ ihinda rĩega rĩa kũgũra rĩ nĩ thaa ici, hĩndĩ ĩno wĩna opportunity, hĩndĩ ĩno wĩna opportunity atĩ nĩ tũkĩte haha tũgakwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine wĩna kĩrĩa wĩnakĩo, tũgũgũtirithia kahora kahora. Ndĩna mũtumia wĩ harĩa wendagia meroni harĩa junction ya Makutano, ndĩmũgeithie mũno, etagwo wa Mũthũngũ. Mũtumia ũcio ambĩrĩirie na deposit ya ngiri 50 na agũrĩte mũgũnda wa 550, na thaa ici nĩ gwaka araka. Na ona mũngĩrora advert itũ ya Inoro, nĩwe ũcio wĩ hau. Ambĩrĩirie na deposit ya ngiri 50, atirithĩtie kahora kahora kahora, ararĩhaga ngiri 50 50 o mweri o mweri. Thutha wa mĩeri 6 nĩ ararĩkirie, na thaa ici nĩ gwaka araka. Koguo to mũhaka atĩ ũkorwo wĩ obici wĩ wĩra, aca, biacara o yothe ĩrĩa ũreka, nĩ wendia ngũkũ, nĩ wendie tũbũri twaku tũigana ũna, oka wambĩrĩrie thabarĩ. Ihinda rĩa kũgũra mburoti nĩ thaa ici. Wona information ũyũ ũmũthĩ. Tondũ tĩri ndũteaga. Tĩri ndũteaga. Naomi Wakibe, nĩ rĩ tũgũre? O rĩu mũiguire nĩ tuoka, twĩtagwo Farmwell Ventures Limited, nĩrĩo hĩndĩ ĩrĩa yaku ya kwanja ũngĩagũrire kĩea, no ona thaa ici ndũrĩ mũcerere. Na tũrauga mbia icio ciaku wĩnacio rĩ, ndũgacire, ndũkauge nĩ nini, ndũkauge ti nginyanĩru, ndũkauge ndũrĩ na ũhoti wa kũgũra mũgũnda wa mbia icio cia thogora ũcio tũragweta wa 550, tondũ nĩ tũtwarithagia andũ o kahora, na nĩ twendete kũnyita customer aitũ guoko, na tukauga atĩ na tugacokeria andũ arĩa kũrĩa nĩ tũrarĩ na road show. Ira nĩ tũratindire mwena wa Makongeni, Mangu, Katukuyu, nĩ tũthiũrũrũkĩte na tũgagĩcokeria andũ othe arĩa maraugire nĩ magũka ngatho, na tũkamwĩra Mwathani amarathime mũno. Nĩguo, thank you. Mũkorwo mũrĩ inyuĩ wabici? Aca, tũkorwo tũrĩ aingĩ, na twĩna department tofauti. Kwĩ ũrĩa gũkaribishaga waingĩra wabici, ũyũ nĩwe receptionist witũ, nĩ tũkoragwo na IT, nĩ tũkoragwo na human resource, tũrĩ aingĩ. Tũrĩ arathime. Koguo mahũra namba ĩyo, waga gũkora nĩ Wanjikũ, ũgũkora hena Joseph, hena Kariũki, nĩ aingĩ, hena Mary, hena Evelyn, nĩ aingĩ biũ. Ndenda ndĩmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe, o mũndũ atũririkanie kũrĩa arendia, nĩ mbeca cigana na nĩkũ, na andũ matwaragwo rĩ. Na ngwĩciria ngwanjia na Naomi Njeri Wakibe nĩgetha tũrigie na Wanjikũ. Yes, mwĩroreri, ũguo ngũmwĩrĩte before, tũrendia mwena wa Makutano. Makutano ĩgayanĩtio nĩ bara, kwĩna mwena wa Kirinyaga na kwĩna ũrĩa wĩ Embu. Wakinya Makutano Junction, mwena waku wa right, o uma thoko-inĩ ĩyo ya Makutano, nĩ ũgũkora petrol station ĩtagwo Rubies. The next entrance on your right, ũgũthiĩ just a kilometer na nĩho ũgũkora mũgũnda ũcio witũ. Tũirigĩire wega na marangi maitũ, that is blue na white, na tũkagaya 50 by 100, na nĩkuo tauga tũrendia na only 595,000, na tauga nĩ red soil. No kwa ũhoro makĩria rĩ, no tũhũre na namba ĩyo ya 0704 000 333, na nĩ mũkũrathimwo mũno. Thank you, Wanjikũ. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mwaka ũrorete gũthira, na twauga ona despite ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana, no tũraigithia. Ndũkariganĩrwo nĩ kũigithia, because at the end of the day no ũgabatara handũ ũngĩaka, no ũgabatara handũ ũngĩ develop, no ũgabatara handũ ũngĩendia mũgũnda ũcio later in future, na ũkũhe return on investment njega. Tũhũrĩre thimũ ĩyo ya 0704 000 333, kana ũtũcerere kũrĩa mwena wa Ruiru Town, building ĩtagwo Doctors Plaza, opposite Fegia Cooperative, second floor, kana ũtũcerere kũrĩa Thika Town, Maisha Height, third floor, opposite Pizza Inn. Site visit citũ nĩ tauga nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na tũcokere tuge Farmhold Ventures Limited twendagia mĩgũnda ya freehold. Koguo tũcerere ũmũthĩ, na twaiga ihinda rĩega rĩa kũigithia na mĩgũnda nĩ thaa ici. Ndĩmwendithĩrie November njega, na tũkĩambĩrĩria festive season ya Christmas, Ngai amũgitĩre mabara, Ngai amũgitĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe mũreka na amũmenyerere na mũtũcerere Farmall Ventures Limited. Asanteni sana. Thengio muno Wanjikũ wa Kariuki na Naomi Njeri wa Kibe kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Mwacoka mũngeithĩrie arĩa angĩ mũrutaga wĩra nao mũtongoretio nĩ Martin Kamau. Sawa sawa. Asante sana. Ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre tũgũkinyia hau mwĩroreri. No kaira tũthiĩte kĩmũrĩ mũthenya wa rũciũ na oke Inoro TV o tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, nĩ tũgakorwo tũgĩcera matũra ma Nairobi ona kũrĩa Nyĩrĩ. Rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Mebley, Thika, Keno, Murang'a na Sagana. Naguo mũthenya wa Friday Inoro TV tũgakorwo Embu, Kutus, Kerugoya, Karatina o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Gathoni wa Njihia, Njoroge wa Gĩthĩnji na Macewadia nĩ mũkorwo mũkĩmona ũkũngũĩri-inĩ ũyũ wa Inoro TV wa mĩaka 10. Mũthenya wa Friday tũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno hwaĩ-inĩ kũrĩa Bantu Resort, nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Twakorwo na mũgithi wa kũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inoro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kuga rũciũ agakorwo mũgithi-inĩ ũyũ mena Macewadia na Gathoni wa Njihia. Rũciũ mũthenya wa mbere tũgakorwo Membure, kũrĩa mwena wa Kiambu, Thika, Keno, Murang'a na Sagana. Friday nĩ Embu, Kutus, Kerugoya, Karatina o ũndũ ũmwe na Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga gũkwĩra kana kuga atĩ ti ta gũkũ kumagwo. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa kũhe andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro hĩndĩ ĩrĩa megũtwarĩria. Inoro ĩkoragwo mbere mũno. Waigua nĩ Inoro iga maũndũ mega mũno na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ Kenya yothe handũ yarũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ tũragũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Mĩaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Naona nĩ ũĩ. Inoro TV. Happy birthday to you. Mĩaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. We mwega mwiroreri ha marĩtwa makwa nĩ Dorokasi kana wa Kamũthũngũ. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Embu hau Jackson-inĩ. Nĩ ndacemania na kambuni ya Farmwood marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamũ kanini kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa. Ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka. Ona mũrĩmi mũnini taniĩ ndũgĩũke wĩigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Ndienda premium ĩno, nenda premium original. Waneno premium ĩ sawa. Kũramona nĩ kĩgege, nenda premium original na nĩ ya Kavagara. Ina premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, nĩyo premium original. Atĩrĩrĩ, haya he premium ĩrĩkũ? Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Shushu sichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Ogo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Ni ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli iwe sikiza tune yako, i rahisi, bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Stainless steel nĩ cuma nyũmũ mũno na no ĩsterilizwo na temperature nene mũno. So stainless steel nĩ ĩkagio macini-inĩ. Indo ciothe cia thibitarĩ cia magego ikategorizagwo maita merĩ. Kũrĩ iria reusable na kũrĩ iria disposable. Andũ nĩ maiguaga akĩigua mũno disposable. Na opposite ya disposable nĩ reusable. Ũrenda ngwĩra maita maigana atĩ ũtigane na niĩ biũ? Kaĩ ũtangĩtigana na niĩ? Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tiganitia ndirĩ na ũngĩ, nĩ waigua? Kaĩ hena mũndũ ũtete kĩndũ gĩa bata mũno? Ĩĩ, hena mũndũ ate furashi ndune na ũrĩa ũkũmĩona nĩekũheo 50. Na karĩ kĩ kĩũru ũraimba nginya ũtakinyĩte gatagatĩ? Ndiũĩ nĩkĩ no ndĩraigua ndĩna wagagu mami, gũtirathiĩ wega. Tiraikara na inyuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Ũigũagwo ndagũthaitha. Mamngũrie ĩyo na ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ ciama. Tondũ mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Ningĩ ũthire kũmũria nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ no mwĩko na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ ũndũ ũyũ no nginya ũtweherere. Thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa cũguo. Gũkũ tũtingĩhota kuma tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Karima nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, thayũ ũrĩa thayũ ma. Njebaira, good morning. Good morning Mike. Ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ mararigwo kaĩ ndĩ kũrĩa Afrika ya irathĩro. Ũmũthĩ tũhana kũrĩa ceceni ya thĩ ĩtagwo Al Jazeera ka CNN. Na wĩ smart mũno. Asanti sana ta ũrĩa kĩrĩa matonyo ma wĩra. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo. Tũkorwo tũkĩrora gũcokereria kwao kwa mathomo, mũno makĩria mathomo ma university. Nĩ makoretwo mathararĩte gwa kahinda kanene mũno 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 mũno, gwakorwo mathomo maya mathiĩte ta ciana citũ ta itegũthoma. Gũikara kĩrarĩ thikũ ndiũĩ 49. 49. Thikũ 40 ũkoretwo mwana ũrĩhĩire university HELB nĩ aumire na thikũ 49 arĩ mũciĩ rĩ. Rĩu kwanja tiga ũguo aya tondũ ũramona haha nĩ marĩte kĩrĩa tũbeca tũngĩ maheagwo ngiria anga 20. Rĩu nĩwamenya rĩu nĩ aciari mekũmahe. Mũcoke mĩhuko. Ĩ tũcoke mũhuko. Atiugaga nĩ ithuĩ bengi ciao. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, twĩna mũno twĩna arutwo na nyingĩ twĩna arutani a university, koguo ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ megũkorwo makĩũria ciũria, nĩ tũgũkorwo tũkĩmoria ciũria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya gĩthomo gitũ gĩkinyĩte ha, tũkĩaranĩria na arutani aitũ. Ona arĩa ndacokaga gwĩciria ũhoro wao nĩ arĩa medical students. Nĩ ngwĩraga he mũthuri mũrata wakwa mũrutani wanjĩrire rĩrĩa magomete o arutani thĩna ũrĩa marĩ naguo mũnene na medical students nĩ gũcoka rĩngĩ nyingĩ gũthiĩ kũmonia ũrĩa gũthiaga. Kĩnjĩra kumanagia na hau he andũ aingĩ mũno Mathiaga thieta akiuma kũu agakora atumĩtwo ta kĩondo. Koguo tũkĩrora mathĩna marĩa marehanaga na strike ici mahana atĩa. Njamba ya wĩra. Tukiambĩrĩria na ithagumia ritũ nĩ thimo 8 na nĩ wega kwĩra arutwo twaragia Gĩkũyũ gũkũ. Thimo 8:15 ĩrauga nĩ ndeithagia athamaki njenga gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thimo 8:15. Twambĩrĩria mwena ũyũ Njenga oro na Arua, Professor Peter Mũrĩu. Ĩ njamba ya wĩra. Kuma University ya Nairobi. Ĩ kuma University ya Nairobi. Kũrĩa twĩ gũthomithagia. Ĩni. Na ndĩrathomithia kĩrĩa kĩa finance. Kĩrĩa gĩa finance na kĩa economics. Thank you mũno. Ningĩ twĩna mũthuri ti Kabare wa Karanja. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ũkuo? Ndĩ ũkuo wega. Ĩĩ nĩ ndiagĩkena nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Na arĩ kũrĩa Jomo Kenyatta University. JKUAT, yes. Na ũthomithagia? Thomithagio strategic management. Strategic management. Njega mwena ũrĩa gwaku rĩ, twĩna arutwo. Ũmũthĩ twĩtĩkĩre kũmeta na tũkwambĩrĩria na Wanjohi wa Njoroge. Wanjohi wa Njoroge, karibu sana, nĩ kuma Kenyatta University, Katageithania. Thengiũ mũno. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjohi wa Njoroge, na arutwo arĩa magĩthurĩte manjĩtaga Mavich. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire arutwo mwena ũrĩa wa Kenyatta University, na ngacoka ngacagũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa arutwo othe arĩa me Murang'a na kĩama gĩtagwo Musa. Ndĩ nyumĩte Gatanga, ndũnyũ ya Chege, Murang'a County. Okay. Thank you mũno. Ningĩ twĩna Lucy Machuchu. Kana Lucy Machuchu, mũnengere? Nĩ Macũgũ. Nĩ Macũgũ kana nĩ Machuchu? Nĩ Macũgũ. Macũgũ. Karibu sana. Asanti. Ha marĩtwa makwa ngetwo Lucy Macũgũ, na niĩ ndĩrakoretwo ngĩserve ndĩ ta vice president, nĩwe mũnini wa president wa arutwo kũrĩa Kenyatta University, na ngacoka ngagĩthiĩ kũrĩa Murang'a makahengera ta chairperson wa kĩama gĩgwĩtwo Maragua Students Association. Yes, na nyumĩte kũrĩa mwena wa Murang'a, na thengio mũno nĩ kanya gaka mai. Thabarĩ ĩno ya gĩthomo nĩ tũtwaranĩte gathabarĩ Tũrutanĩte kũnene. kuma last year, hĩndĩ ĩrĩa twathiaga street-inĩ hĩndĩ ya funding model, hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kũrĩa ũguo, na bado no ithuĩ aya haha. So thengio mũno nĩ kanya gaka. Karibu sana. Thank you mũno. Ningĩ twĩna Karani mũnene. Karani mũnene. Thank you mũno. Niĩ na niĩ njĩtĩkaga Karani mũnene, thomagĩra kũrĩa University-inĩ ya Meru. Ngoretwo ndĩ mũtongoria wa arutwo rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na makĩria ma ũguo ngagĩkorwo ndĩ mwandĩki mũkaru wa arutwo a college na university thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Kũrĩa Meru no twĩyũmĩtie ona ciathira makũmbĩ thutha wa mũgomo ũyũ gũgĩkorwo ũthiĩte gwa kahinda karaya ka thikũ 49. Thank you mũno. Thank you mũno. Ningĩ twĩna Anne Wairimu. Anne Wairimu nĩ gwĩciria nĩ kuma Mount Kenya University. Thank you mũno Mike mwĩna Nderitu. Karibu sana. Ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wairimu wa Thuku kuma Gatanga mwena wa Murang'a, na ndĩ student leader mwena wa Mount Kenya University. Na ngakorwo hena kĩama ndongoragia gĩtagwo Precious Africa. Precious Africa nĩ kĩa Nĩ kĩama nyambĩrĩirie kĩa mbeũ njĩthĩ. Arĩa honoku. Atia andũ othe. Nĩ andũ othe. Tũtithukanagia. Nĩ atĩa mũreka mwĩ ta mbeũ njĩthĩ? Mbeũ njĩthĩ tũbundithanagia ũhoro wa leadership na maũndũ mĩrimũ mĩingĩ ya meciria. Nĩyo tũbundithanagia, tondũ ũngĩrora mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ kwĩita mareita nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria. Rĩu tũkaga na solution na tũgabundithia andũ makĩmenya. Nĩgetha mũndũ akamenya ingĩkorwo hana ũũ kũngĩthiĩ atĩa. Okay. Ũhoro wa mental health. Yeah. Ningĩ wa mũico etagwo Mike Steve. Kuma TUK nĩ twĩtaga Dr. Margaret Bothe. Nĩ ũkĩmũĩ mũno. Karibu sana. Thank you mũno Michael Njenga na Nderitu Waihũra. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni ceceni ĩno ya Inooro TV. Niĩ ndetwo njĩtĩkaga Mike Steve. Niĩ ngoragwo ndĩ mũtongoria wa youth na bado ndĩkĩrĩ mũrutwo harĩa Technical University of Kenya. Na gwa kahinda gaka niĩ ndĩraheirwo gĩtĩ kĩa youth as the DCP Youth Coordinator Murang'a. Tũgakiuga nĩ tũkinyite twĩta Gen Z. Ngaikena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha, na njĩtĩkĩrĩte ndĩmũkinyĩrie ngeithi kuma kwĩ mũheshimiwa wĩtwo Jamrick Kamau kuma kũrĩa Murang'a. Nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Asante sana. Asante. Reke tũcoke hau hanini atĩ we watuĩka youth coordinator wa wa kĩama kĩa DCP. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Niĩ ndĩ ta DCP youth coordinator nũgamĩrĩire Gen Zs othe a Murang'a kana youth othe a Murang'a Ndĩ ta mũrĩni nĩ niĩ ndĩmarũgamĩrĩire kĩama-inĩ kĩa DCP. Yes. Na nĩ mũkondinĩtaga na Ah, Macogo? Aya othe nĩ arata akwa na nĩ youth leaders arĩa tũnyitanĩire nao, tondũ twĩ ta youth tugĩte mũrũgamo nĩ ũmwe na we are working hand in hand, tũsupportiane, tũnyitane moko, tũhote gũthondekanĩra ngathĩ tũgathiĩ hau igũrũ. Nĩ tondũ ningĩ mũgĩkũyũ akiugire mũndũ atonga rika rĩake rĩathana. Oh. Koguo rĩrĩ nĩrĩo rika rĩakwa na nĩrĩo tũnyitanĩrire narĩo, nĩgetha come 2027 andũ aya othe nĩ ũkamona mbunge. Nĩ ũrona Mark ta my words. nĩ ũrona ta mũgwathana ica ikuhĩ? Ithuĩ, ah, ũngĩronire ũrĩa kũrahanĩkire kahinda gatarĩ karaihu ũguo, nĩonire the power ĩna andũ ethĩ. Andũ aya nĩ mamenyete this time tũtirenda gũkorwo, tũtirenda gwĩtwo metha-inĩ. We are coming with our tables, tũroka na metha citũ. Tondũ the moment ona twarehwo metha-inĩ, toka tũkagaĩrwo, tũkerwo he igana percent yanyu nĩ ĩmwe, ngakĩũria atĩrĩrĩ, Michael na Ndiritu Waihũra, ayuthi, ũngĩrora statistics ciĩ bũrũri ũyũ, arĩa arĩa me thĩ wa mĩaka 35 nĩ almost 80%. Na kĩrĩa tũragaya twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ kanyamũ kanini mũno ũngĩata gĩthomo gitũ. Gĩthomo gitũ nĩ kĩhura, nĩ gĩthũkie biũ biũ biũ, na nĩ njũĩ gĩtũmi nĩkĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, tondũ ciana ciao citikoragwo mathukuru marĩa tũthomage. Rũgamĩra hau. Tũthomagĩra. Rũgamĩra hau. Njamba ya wĩra mauga matikwenda metha cianyu, mena ciao. No na no ndĩmũrie atĩrĩrĩ, metha ya DCP nĩ yake? No kĩũria, metha ici ciothe mũraria ũhoro wacio rĩ, no mũhote kũgĩa na kĩama kĩanyu? Tondũ rĩu kwĩna mawakiri, mwĩna mainjinia, mwĩna maũndũ mothe. Njenga ngĩngua tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, anjĩraga ndaingĩra ngari yake kakama passenger. Wanjĩraga tondũ rĩmwe ndĩrenda gũthiĩ gwetha tũindo twa kũrĩa, ndĩrenda gwetha ngakĩ, akanja kakama ithuĩ hihi mũikara kakama passenger. Njenga, tũkwambĩrĩria hihi na kaũndũ oro kanini, hihi ũrĩa arutwo aya marahutirio. Njenga ĩmwe, mwagoma ndukũ 49, mwacoka mwaheo nuthu 3 point I think 8 billion. 3.8. Na icio ingĩ mũkaheo June. Ĩ ndũkwĩra nĩ mwatera bũrũri ũyũ mahinda, mwarimũ? Nyambe njuge kũringana na ũrĩa maikega harĩa mũrutwo rĩ, niĩ nĩ ndona kĩrĩa kĩgiragia ndonge, tondũ atĩ mũndũ agĩtonga rika rĩake rĩathana. Ona nĩamakia atĩ nĩoĩ. Ndakĩũria ngagĩtonga rĩ, tondũ ndirona rika rĩakwa rĩgĩathana, hatirĩ mũrika wakwa ndĩrona agĩetha gĩtĩ. Ndagĩtarĩ Kabata rĩ, nĩ kũnjĩrĩte ndĩmũgeithie mwĩna Mike Njenga. Asante. Ne kũrĩa bũrũri wa Singapore. Okay. Ndiũĩ kana nĩũramenya nĩkuo kĩgomano kĩnene gĩa fintech kĩrĩ. Global fintech. Ĩĩ, na innovations. Na kĩgomano kĩu kĩrathiĩ wiki 2. Okay. Na nũĩ, na nĩ ngwĩra arutwo aya, ona magĩthoma degree rĩ, mongerere kaũndũ kangĩ igũrũ wa degree, tondũ degree ĩika rĩ, harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte rĩ, ndĩngĩteithia mũno. Na rĩu harĩ academy Dr. Kabata aranjĩra ĩna mbuthi kũu, na nĩ ya Kenya, ĩretwo Timson Academy, ĩraheana usable skills. Okay. Na nĩ gũthoma at your own pace. Rĩu ndeto icio nĩcio Dr. Kabata maragĩkindĩra kũrĩa. Athiĩte kũu nĩ ũndũ wa innovation, nĩ ũkĩno wa kũrĩa Kirinyaga University. Thikũ 49 rĩ, nĩ tũrathakirwo, tondũ o ũrĩa tũngĩtĩkĩrĩte tene noguo weka atĩa. Kũrathiĩ. Na nũĩ nĩ ndĩrarĩ haha, nĩ njũkĩte thabarĩ 2 haha Citizen twĩna Rashid Abdalla, tũkĩarĩria maũndũ macio, na ithuĩ twĩ ta members rĩ, tũkauga tũtirenda manuthu, tondũ nĩ mbeca cia mwaka wa 2017. 2017. 2017. Na niĩ ngĩruta arutwo akwa university nĩ ndĩmeraga kĩndũ twĩta time value of money, atĩ ciringi nĩ ĩrĩ bata ũmũthĩ gũkĩra rũciũ. Ciringi nĩ ĩrĩ value ũmũthĩ gũkĩra rũciũ, tondũ ko ndaneirwo mbeca icio 2017 rĩ, kiro ya cukari ũrĩa yaumaga hĩndĩ ĩyo rĩ, tiguo ĩrauma rĩu. No rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ union, andũ arĩa tũcagũrĩte mathi magatũtetere, na nĩ tũtinagio mũico wa mweri makaneo rĩu. Koguo no mararĩhagwo? Ĩni. Ona mũrĩ mũgomo? Rĩu tiga mũcara, nĩ marĩ mbeca ingĩ monaga o mweri tũtinagio, na ti mbeca nini, tondũ ũtinagio percentage ya mũcara waku. Rĩu rĩ, rĩrĩa twaugĩte tũtirenda manuthu rĩ, ndĩrona harĩa nĩ mathiĩ he parliamentary committee, atĩ kũragĩtuĩka atĩrĩ, nĩ thirikari yambĩte ĩkauga atĩ ĩrenda kũrĩha manuthu matatũ. Harĩa haramburũkwo nĩ parliamentary committee ya education ndikĩũra macirire kũragĩtuĩka tũneo manuthu maya merĩ. Gĩcunjĩ kĩa 50 rĩ, atĩ cigũka gatagatĩ ka mweri ũyũ na Dithemba, no itigakĩrie mweri 31 Dithemba. Gĩcunjĩ kĩa 50 kĩu kĩngĩ rĩ, mweri wa 6 ndiũĩ kana wa 7. Na nĩ mbeca icio ũngĩneo hĩndĩ ĩyo rĩ, tũracirire nawe hwaĩ gũkũ kera ũhoro wa inflation, ĩ ngarama ya ũtũũro. Mbeca icio maũndũ marĩa ikanjĩkĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, Karl Marx augaga atĩrĩrĩ, professor warĩ kuo tene Karl Marx, hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga maũndũ ma Marxism, divide the pie now, tiga kũnjĩrĩra. Rĩu rĩ, andũ arĩa maraherithĩkire rĩ, nĩ arutwo aya na aciari ao. No na ithuĩ ti gĩkeno kĩnene tũrarĩ nakĩo tondũ wa rĩrĩ, twacoka rĩ, semester yao nĩ ĩrakunderirio. Ta rĩu rĩ, University ya Nairobi rĩ, megũthoma wiki 6 mathiĩ Christmas, mathiĩ mweri 19. 19th. 19th, na marambirie semester mweri 10, magũthoma wiki ici 6, mathiĩ Christmas wiki ici 2, macoke Januari 5 mathome wiki 2, meke igeranio. Meke igerio. Arutwo acio mathoma wiki cigana? Mathoma 6 ongerera 2. Nĩ wiki 8. Haya, semester tondũ yambĩtie mweri 1 wa 9 rĩ, nĩ mathomete wiki ici 2. Semester ĩyo ithe ndayũka wiki 10. 10 weeks. Na semester itiarĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya wiki cigana? Wiki 15. 15 weeks. Nĩwona, koguo rĩ, nĩ tũgũtuĩka a kũmatengeria mũno, tondũ ũkĩambia kũrutana university kĩambĩrĩria gĩa tamu rĩ, nĩ ũheaga arutwo kĩrĩa ũkũmaruta tamu yothe, na ũgacoka ũkerwo ũcete kĩgerio. Nĩ kũregaregia mũkũmaregaregia. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu kĩgerio kĩu rĩ, mũrutwo ena course outline, ena mũtaratara wa kĩrĩa agĩrĩire gũthoma tamu ng'ima na kĩrĩa arabatara. Na rĩu rĩ, na university nyingĩ ciugaga ũcete kĩgerio kahinda mbere, na no nginya ũcete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩrĩa waneire arutwo ũkĩmera gĩkĩ nĩkĩo mũgũthoma tamu yothe. Na rĩu rĩ, tondũ nĩweka ũguo rĩ, no nginya ũmarute, tondũ rĩrĩ matikanauge atĩrĩrĩ, twarehwo kĩndũ tũtathomete. Ndagĩtarĩ Professor Kabare wa Karanja, nĩ gũcoke tũthiĩ kũrĩ arutwo, nĩ njũĩ kũigua meciria mao. Kwanyu engineering, medicine, kothi cia bata mũno ibataraga ciana ikorwo irĩ rabu na maũndũ matiganĩte. Rĩu na inyuĩ rĩ, mũkũmaregaregia oro gũkuo, mũtinaheo mũcara ona gũkũ kwĩrĩrwo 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 ti kũnengerwo, na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, aingĩ anyu mwerekeire kũritaya, koguo thirikari no ĩkorwo ĩtarĩ na meciria manyu, na atĩ watho gatiba thĩinĩ wa Kenya waragia ũhoro wa basic education, koguo akĩra kuma form 4 rĩ, kĩu kĩngĩ nĩ gĩa kwĩyendera, marothoma maroikara. Rĩu mwarimũ, ndũrona nĩ mwahotwo mũno? Thank you Nderitu. Kenya hutie handũ my colleague aria na nĩ ũragweta kũrĩgarĩgia Ĩrĩ. Impact kana cost ya mũgomo ũyũ nĩ nene gũkĩra ũguo, tondũ number one, mũthuri ũyũ nĩ agweta nĩ tũheanaga course outline twanjĩrĩria semester, ya kuga wiki ya mbere tũgeka ũũ, ya kerĩ, ya gatatũ, ũguo nginya wiki ya mũico, na he harĩa continuous assessment ciĩkagĩrwo, na ndũngĩka ndũngĩheana continuous assessment mũtakabĩte kĩndũ gĩa kũigana. Kuoguo kũrĩgarĩgia gũkũ gũgũkorwo kwĩ very complicated, tondũ gĩthomo gĩtihapenaga o kĩrathi giki. To he maũndũ, he assignments, he group assignments iheanagwo, andũ aya magathiĩ gwĩkĩra na kũu nja. Rĩu mageka rĩ, nĩ kuga wona ma break 19th, kũrĩ o wĩra magathiĩ kũruta makĩrĩaga Christmas. Wiki ici. Nĩgetha wiki ici cia Christmas, nĩgetha tũkorwo twa recover, tũkĩgeria kũ recover, tondũ ngĩgweta ũhoro wa impact ya mũgomo rĩ, na itanagweta hau nyambe njuge atĩrĩrĩ, o tũkĩonaga 50% ĩno, nĩ ũkũririkana rĩrĩa twaheanire notice ya mũgomo, ndĩrenda kũrora harĩa thĩna ũrĩ. Twambire tũkĩhumbwo maitho na tũbeca twatigarĩte twa CBA ya 2021-2025, ĩrũcoka ikĩrathi. Thirikari through SRC ĩgĩtwĩra thirĩ ũcio tũigaga menaguo wa 7.9 ti 7.9 billion, nĩ 624 million only. Na ũririkane CBA ĩno ya 2017 to 2021 yarĩrĩirio, ĩkĩregistrwo igoti-inĩ na ĩgĩconfirmwo nĩ all the parties. Magĩcoka makĩrĩha nuthu, magĩtigwo makĩrĩha 8 billion, 8 point something billion. Makĩcoka makĩriganĩrwo nĩ ici ingĩ. Rĩu kĩrĩa kĩrarĩ gĩa kũmakania nĩ rĩrĩ, twathiĩ mũgomo rĩ, nĩ macenjia nginya figures, nĩcio ima from 7.9 ciatuĩka nĩ 624 million. Million only. Na nũ ũroiga ũguo? SRC, Salaries na Remuneration Commission. Nake mũndũ wa minister rĩ, wa Ministry of Education rĩ, agiri na SRC atĩ nĩ 624. Tũgĩte hakuhĩ wiki 2 tũkĩnegotiate kũrĩa Machako atĩ figure nĩ ĩrĩkũ, na nĩ kĩndũ kĩandĩke kĩ you see, rĩu attitude ya thirikari towards university education nĩ ĩratũmakirie, na impact ya mũgomo ũyũ nĩ nene gũkĩra, besides ya, of course, arutwo nĩo first casualties, no kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere university thengia kĩrathi. Ta rĩu harĩ andũ twatanyaga kũrĩa tũrawaki nao kuma Belgium, harĩ andũ twatanyaga moke September. Ndĩrenda wone impact. Marĩ moime university Belgium moke September, around 20 something. Rĩu nĩguo twamerire, na hĩndĩ ĩyo nĩ proposal twandĩkĩte tũkaheo mbeca nĩ European Union. Tũkĩmera mũtikwamba gũka ĩ, kwĩna industrial action, na hĩndĩ ĩyo nĩ marenda arutwo aitũ magathiĩ kũrĩa student exchange na kĩ. Twarĩ stage-inĩ ya kwanjĩrĩria that collaboration. Mũtikwamba gũka ĩ, tondũ kwĩna industrial action ĩrathiĩ na mbere ĩ, na tũtiramenya tũgacoka rĩ. Ũguo twambe tũ suspend mũbango ũyũ twĩ naguo. Na nĩũigua nĩ hĩndĩ tũratuma ndũgũ. Rĩu thĩna mũnene warĩ rĩrĩ, kũmerethera industrial action nĩ ya kĩ. Makaigua atĩrĩrĩ, ngĩnina, atĩ tũgomete tondũ wa ũhoro wĩgiĩ mĩcara. Makarigwo atĩrĩrĩ, university arutwo, I mean, arutani na aruti a wĩra university makagoma thirikari ĩregete kũmarĩha. Mũndũ ũcio akeyũria atĩrĩrĩ, ĩ kweli ĩyo university no tũreke arutwo aitũ mathiĩ kũu angĩkorwo thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũrĩha mĩcara? Tondũ nĩ program. Moke September. Moke September marĩkie na kĩrĩa meke semester ĩmwe university. Nĩ ta exchange. Yes, student exchange. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, image ya the university ĩgacafa instantly, na to university nĩ nginya bũrũri. Tondũ nĩmekũrigwo kũu nokuo tũgũtwara, tondũ nĩ student na staff exchange, kũu nokuo tũgũtwara andũ aitũ. So impact ya mũgomo ũyũ nĩ kĩndũ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria o kĩambĩrĩria na ĩgerie kũ resolve this issue as fast as possible. Thengi thengi. Nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ wakĩona njenga atĩ gwacoka andũ irathi, andũ arakaru matirĩ na gaciringi tondũ nĩ nginyagia December 31st. Gwatuĩka icio ingĩ cianyugutwo mweri wa ĩtandatũ, na iria ingĩ ciarehwo atĩ nĩ ciarengirwo na Salary na Remuneration Commission ĩkĩnyihia na thirikari ĩgĩtĩkĩra. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. No ndĩrenda gũkorwo ngĩigua impact ya o mũndũ o mũndũ. Mũgomo ũyũ ũgũtwarĩte atĩa personally? Reke twanjie na ĩno ĩna mic. Okay, thengiũ mũno Michael. Niĩ ngwenda kuga yani mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrie mũno na mũgomo ũyũ nĩ mũrutwo, nĩ ithuĩ twĩ ta arutwo, tondũ ta njĩra ma thikũ 49 wĩ yani ũtoĩ kũrĩa ũgũthiĩ, ũtoĩ kana ũgũthiĩ mũciĩ kana gũikara cukuru kana gũgwĩka atĩa. Hena tũbia tũheagwo twa HELB, tũbia tũtangĩigana. Mũndũ akorwo atũbangĩire atĩ tũkũndirithia gwa kahinda kaigana ũna kaigana ũna, lakini thaa iria mũgomo ũyũ wokire, one, thukuru ndiatũheire any go ahead kana nĩ mũinũke mũciĩ. Student leadership bado ndiatũheire any go ahead kana nĩ tũinũke mũciĩ. Mũciari nĩ arakũhũrĩra tondũ akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũinũke mũciĩ kana nĩ ũikare thukuru. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩteanĩire gĩthomo kĩa mũrutwo wa Kenya, na ĩkona gĩthomo ti ta kĩndũ gĩa bata. Na kĩndũ niĩ ana kĩmakagia nĩ atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩaheirwo budget ĩrĩa nene mũno ya 656 million, universities cikĩheo 131 billion, lakini kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, 7.9 nĩcio irendekaga tu kũrĩha kĩ lecturers in 131 billion. No kuona matangĩronire 7.9 billion cia kũrĩha lecturers kũu nĩ kuonania nĩ atĩ tondũ ũrĩa ngwendaga kuga to ti ciana cio cikĩrĩ thukuru, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thukuru mwana wa kawaida, rĩu makona inyuĩ ona mũngĩkĩa gũthoma ti ta hena ũndũ mũnene. Arabu thirikari ndiĩ kana nĩ kũrĩa ĩrakĩona tondũ ndĩgĩkĩte any ndĩgĩkĩte ũndũ wothe atĩ ona arutwo makĩ graduate, most of them, they are, most of them makĩrĩ unemployed. I know my fellow Gen Zs mekuo. Most of them are unemployed. Rĩu ndiĩ kana nĩ thirikari nĩ kũrĩa ĩrona tondũ na gũtirĩ mawĩra nĩ ĩgĩtũthondekeire na twakiuma nja. Rĩu ĩkona ana inyuĩ tũkwamba yani tũkwamba kũmũiga ũguo ta maĩ me irũtũ-inĩ, mwambe mwagage ũguo mwagage ũguo. I think nginya rĩrĩa tũgeciria wega wanyu nĩ ũrĩkũ. Ta nengera Lucy nake atwire impact yake directly. Na inyuothe mwĩ fourth years itiguo? Nĩ ngwenda kũigua impact yanyu. Ke tũigue Lucy. Thank you. Niĩ ingiuga mũgomo ũyũ wa arutani nĩ ũkoretwo wĩna a very big impact, and that is the negative impact, tondũ ũrakora handũ mũrata wakwa atanahinyia hanini nĩ atĩ ithuĩ ta arutwo nĩ tũhinyĩrĩirio in different ways. Ta rĩu ngorora ndĩ Kenyatta no Pwani University he hĩndĩ merĩtwo mainũke nĩ mũnene wao wa thukuru, na rĩrĩa merirwo mainũke, it's like a week, 2 weeks ago. After wiki ĩmwe rĩ, mũgomo ũrathira. Njĩra mwana umĩte Kisumu na arathomera Pwani ekũinũka na fare igana atĩa, na after wiki ĩmwe nĩ acoke? Na most of these students in universities, amwe rĩngĩ ona mathomaga na scholarships, amwe ao mathomaga na HELB. HELB watũmĩra iria ciaikio thukuru, iria ciatigara nĩcio wĩ sustainaga nacio. Koguo ũgakora mũrutwo ũyũ kuma September nginya thikũ 49 hĩndĩ ĩrĩa cirathirire, mũrutwo ũcio arahũthagĩra HELB ĩrĩa arahetwo, na koguo nĩ ĩrakoretwo ahũthahũthĩrĩte. Tũkorania atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ rĩ, nĩ ekũhota gũcoka thukuru nginya hĩndĩ ĩyo ya February twaheo nĩguo semester ĩgathira rĩ, thirikari nĩ ĩgũtuongerera HELB nĩguo tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũjisustain thukuru? Impact ya kerĩ ĩrĩa niĩ ta mũrutwo ĩni affectĩte nayo nĩ kuona ndĩrarĩ ndĩkie thukuru by December semester nĩguo ĩrarĩ ĩthire, no rĩu ũgakora semester ĩno nĩ yathiĩ nginya February. Koguo time ĩrĩa niĩ ĩbatiĩ kũ graduate nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ĩgũpushwo kana rĩngĩ nĩ yaraihĩrĩria gũkĩra ũrĩa ĩrabatiĩ gũkorwo. Koguo ũgakora nginya nĩ ya affect maũndũ maingĩ mũno, to mathomo, ta atĩ nginya time ya kũ graduate. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ aciari nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno tondũ matiramenyaga mwana abatiĩ kũinũka kana abatiĩ gũikara thukuru. Andũ arĩa mathomaga na scholarships ta rĩu kũrĩa Murang'a, niona by the way ndĩ beneficiary, Mike, na nĩ ũĩ tondũ ndanakorwo haha na ngakwĩra ndĩ beneficiary wa Liz Muthoni Mbugua Foundation ĩrĩa ĩrĩhagĩra some of these students school fees. Na rĩu ũgũkora ta hĩndĩ ĩno ya mũgomo, tondũ he kĩrĩa ndahetwo gĩa kũrĩha thukuru na gĩa kũni sustain nĩ gĩthirĩte. Rĩu ona ingĩcoka foundation-inĩ ĩyo ya mũtongoria ũcio wĩtagwo Liz Muthoni Mbugua Foundation, na tũkĩrĩ andũ aingĩ foundation-inĩ ĩyo arĩa tũrĩhagĩrwo school fees, nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũndũ ta ũcio kana foundation ta ĩyo rĩ, egũthiĩ kũlobby mbeca ingĩ kũ cia kũmũ sustain thukuru? Na nĩ amwĩrĩire atĩ nĩ akamũthomithia nginya rĩngĩ mũrĩkie. So ũgakora nĩ kahinda karitũ mũno tondũ ona aciari matiũĩ mekũrora nakũ, na nĩ ũĩ arutwo a university nginya rĩmwe nĩ mararagĩra, amwe ao nginya matikoragwo na handũ ha gũikara, rĩmwe nĩ ũraro nginya mahoyaga just to get that education. And education is the very basic thing nginya mũciari kana thirikari ĩbatiĩ kũhengera mũrutwo. Na nĩkĩo Kĩbakĩ okĩte na watho wa kuga atĩ education ĩkorwo free. So hĩndĩ ĩrĩa tũrona funding model, maũndũ maya magĩũka, nĩ tũraigua, niĩ ona nĩndĩraigua ndĩ mũmaku mũno na ngaigua ndĩna hahũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, no ngarigwo atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ tũroretie nakũ? Nĩ tũkũingĩra hau ha funding model tondũ we Lucy warĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa mwavangĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto mũkorwo mũkĩbanga maũndũ na mũke mũmũhe direction. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe gwathire atĩa, no reke nyambe njigue kuma gwĩ Karani. Karani, nawe nĩ kũbanga ũkũbanga nyingĩ thabarĩ ĩngĩ ya Mĩrũ? Thengiũ mũno. Nĩguo wĩ kũnene ũrĩthiĩ ũgĩcoka kana gũgũikara atĩa? Wega, ngĩambe ngwĩre atĩ nginya gũkinyania na rĩu kũrĩ university itarĩ iracokereria ta kũrĩa gwitũ Mĩrũ. Arutwo matirĩ maracokereria cukuru tondũ kũrĩ ona mbara gatagatĩ ka University Management Board na Salaries and Remuneration Commission. Na no wega tũkĩririkania atĩ gĩthomo noyo resource ĩrĩa ĩhotaga kũiganania gatagatĩ ka mũthĩni na gĩtonga ĩtagũthutũkania. Koguo rĩrĩa gĩthomo gĩakorwo kĩrĩ affected gũkũ bũrũri-inĩ, mũthĩni, gĩtonga, othe nĩ makoragwo marĩ affected. Na investment kana legacy ĩrĩa nene thirikari ĩngĩtiga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwagĩrithia gĩthomo kana gũgĩthũkia biũ. Ũngĩrora ta former president mũtigairĩ Mwai wa Kibaki, thengia gũkorwo nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno, legacy ĩrĩa nene mũno aririkanagwo nayo nĩ atĩ nĩ arehire gĩthomo gĩa tũhũ gĩa secondary. Ũngĩrora mũndũ ta former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ũkũrora atĩ wone atĩ ihinda rĩake rĩrĩa arĩ president nĩ gwakorirwo kwĩna 100% transition ya kuma primary nginya secondary. No tuoka kũrĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo, ũngĩrora maũndũ mayo kana ũrĩa ĩroya gĩthomo kĩa university, twambĩrĩrie o harĩa atĩ thutha hĩndĩ ya funding model nĩ twetĩtwo student leaders tukaheana views citũ na tugakiuga funding model ĩyo nĩ punitive, no ũgakora bado atĩ no yakoragwo ĩgĩkwo implementation. Woka thĩinĩ wa malecturer, wa mbere ona ithuĩ nĩ tũranyitaga malecturer mbaru tondũ nĩ right yao, na kĩrĩa marekaga ti atĩ nĩ kũ request mara requestaga, they were demanding, tondũ kau nĩ kaũndũ marĩkanĩire thĩinĩ wa CBA ya from ĩyo ya 2017 nginya 2021. Kĩrĩa ngũrigwo nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ kĩ gĩgũtũma yoe thikũ 49 to do what is necessary? Na no wega njĩre professor, ona thaa ici mwerwo atĩ mweterere mweri 31 wa thirikari ũyũ wa thirikari ĩno wĩtĩkaga wahinga na kwĩrĩrwo ti kũneo. Koguo mũbangage mũgongo thutha wa mweri 31 tondũ no ũkĩnyitane ndagĩka o yothe. Ndakĩrora arutwo arĩa twĩ nao thaa ici thĩinĩ wa university, ndakwĩra amwe matirĩ maracoka, koguo marĩ still na dilemma, matiũĩ kana macoke thukuru kana maikare mũciĩ. Aciari nao nĩ maregire gũtũmĩra arutwo mbeca tondũ maramwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ no kũrũra mũrorũra kũu ĩ, mbeca iria mwĩnacio cia HELB rĩ no kwananga mũrana mũrananga. Ũgakora nginya mbeca imwe cia HELB arutwo nĩ makĩhũthĩrire kũrĩha bithi, matirĩ kĩndũ, amwe ao no kũrarĩra, na noguo tũragĩthiĩ tũgĩthũkĩtie bũrũri tondũ nacio ciĩko cia ũici no ciragĩthiĩ ciongererekeire tondũ mũndũ ndagwĩtĩkĩra kũrarĩra. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, rĩrĩ a arutani aya magoma mũtinainũka, mũtiainũkire, mwaikarire o kũu thukuru mwetereire makagomũkwo? Tũtiainũkire ĩ, arĩa makĩĩrire mainũke nĩo makĩinũkire, tondũ ndikuona ta university itũ gũtirĩ handũ harekereirio memo ĩgĩkiuga atĩ arutwo mainũke, na kwa kahinda-inĩ gaka gũtirĩ memo ĩrĩa ĩrarekererio ĩkĩra arutwo macoke cukuru. Kana nĩ ũrenda kũnjĩra mũratuĩkanagio kũu ũguo gũtarĩ arimũ? Tũratuĩkanagio kũu ithuĩ ona tũrabangĩte, ona ngwĩciria gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria malecturer nĩ rĩrĩa tũraikarire thĩ ta atongoria a university tũrauga rĩu ciaigana nĩ ciaigana, bunda ndĩngĩthaithĩka rĩngĩ mũikũrũko. Twauga ona ithuĩ nĩ tũkũjoini malecturer maitũ tũtetere ihoto ciao tondũ rĩu nĩ gũkĩnyitanire, tondũ tũikarĩte o cukuru, amwe nĩ mainũkire matiũĩ kana macoke cukuru, amwe marĩ o cukuru matiũĩ marore nakũ. Rĩu nĩ ithikĩo tũrakĩonire atĩrĩrĩ, kana ona ithuĩ tũkĩmajoini, tondũ thirikari ĩno nayo nĩ yendaga ciĩko mũno kũrĩ gũtinda ĩkĩ mũgĩtinda ũkiuga atĩ nĩ tũkũrora nĩ tũkũrora, twaumĩra bara mũthenya ũmwe nĩ ĩgũthikĩrĩria. Ngwĩciria rĩrĩa ĩraiguire kwĩna kamũbango kau na ũrĩa ĩrakĩmerire moke magĩikare thĩ, marakĩhenio ũrĩa makĩmenyerete. Rĩu tũtikĩũĩ ona mbeca icio ciao kana magũkĩnengerwo. Tareke tũigue kuma kwĩ Wairimũ. Wairimũ, naigua ndiĩ kana inyuĩ na inyuĩ kũrĩa Mount Kenya University thamu kũrĩ o aingĩ maikaraga round hau, na inyuĩ mũrĩ arĩ o kũu ũkĩrora tondũ nĩ wĩ thĩinĩ wa ũhoro wa mĩrimũ ya meciria rĩ, arutwo mahana atĩa kĩhinda-inĩ gĩkĩ? Wow, thank you mũno Mike. Ngwĩre Mount Kenya is a private institution. Mount Kenya matinagoma. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ once a leader always a leader. Ndĩratongoria andũ aingĩ kuma ma university ngũrani ngũrani. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgomo woka, kaingĩ tuonaga ũkĩhutia gĩthomo, no ti gĩthomo tu. Ĩhutagia maũndũ maingĩ nginya mĩrimũ ya meciria ĩkongerereka. Ta rĩu kwĩna nginya wĩkinaĩ nĩ wongererekete, tondũ arutwo aya aingĩ me idle. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo e idle na ndarĩ nginya na mbeca, ũndũ ũrĩa egwĩciria ũngĩ nĩ wĩkinaĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya nĩ ũkaigua kwĩna scandal nyingĩ ciroimĩra nĩ ũndũ wa arutwo. No ti kwenda, niĩ no ndetere mũrutwo njuge ti kwenda, nĩ harĩa thirikari ĩtũkinyĩtie. Gĩthomo nĩ kĩra fail. Ta njĩra 49 days thirikari ĩroreire na nĩ gĩthomo. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ mũgomo ũyũ ũra affectire nĩ Harĩa andũ maragĩrĩirwo kũgraduatĩra tio mekũgraduatĩra. Rĩu ũkona nginya mũrutwo nĩ akorwo disappointed, iroto nyingĩ nĩ ciakorwo nĩ ciahotomio. Mũndũ ararĩ na kĩroto nĩona ta kĩahotomio nginya gĩa kuona mawĩra, yes. Ke tuigue nake mũndũ wa Njoroge harĩa Kenyatta University, inyuĩ nĩ inyuĩ mũhana atĩa kũu? O rĩngĩ thengiũ mũno. Njenga, mũgomo ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũnene na noguo wakorire ũkĩona Gen Z makiumĩra bara na gũtetia thirikari na gũkorwo makĩonania a lot of frustration nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ĩtarĩ na mĩbango, mĩtaratara mĩkinyanĩru, atĩ cabinet secretary nĩ egũikara thĩ na arutani makorwo na agreement, maiguithanie atĩ mweri mũna wakinya nĩ ngakorwo ngĩmũrĩha mbeca cigana ũna. Mweri ũcio wakinya makanjia gũkorwo na hide and seek, hide and seek. Nĩ thoni nene mũno gũkorwo atĩ nginya kwĩna marũa nĩ twĩ ithuĩ twĩ ta andũ anini tũĩ thirikari kĩrĩa yauga ũcio nĩguo mũico, tondũ thirikari ĩkorwo na control ya kila kĩndũ. No kũngĩkorwo ithuĩ twĩ ta arutwo nĩ tũrona atĩ lecturer ũrĩa tũtambũrĩte mũno nĩ arakorwo agĩthiũrũrũkio nĩ CS Ogamba, agathiũrũrũkio nĩ SRC, ithuĩ tũkamenya haha gũtirĩ na wathani, no twĩyoire wathani moko-inĩ maitũ. Na nĩkĩo wonire tũkiumĩra bara-inĩ tũgĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga mĩbango na mĩtaratara. Koguo nĩ ndĩra challenge every institution ĩrabanga thirikari kana ĩ thirikari-inĩ makorwo na mĩbango mĩkinyanĩru, atĩ mũngĩikara thĩ na arutani, mũikare thĩ na ciana cia university, mauga bursary, mauga akorwo nĩ kĩndũ ta HELB ĩkauma mũthenya mũna, ĩkorwo nĩ mũthenya ũcio, tondũ kĩhuhakanio gĩkĩ gĩothe kĩrehetwo nĩ kwaga mĩbango mĩkinyanĩru. Na ithuĩ o toguo wenzangu mauga haha, mathĩna nĩ maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo ndaramenya, lecturer ndaramũhe direction, thirikari nayo ndĩrahe arutwo direction, mũrutwo agatigwo hau gatagatĩ. Inyuĩ nĩ mwainũkire ka? Ithuĩ tũtiinũkire. Mwaikarire o kũu ona Ithuĩ inyuĩ? Tũraikaraga o ũguo tũkĩereraga, tondũ ũgokĩra ũbatiĩ gũthiĩ kĩrathi no gũtirĩ kĩrathi. Lecturer wa mũtext akwĩra utaona news. Wathiĩ kameme-inĩ ũgakora kameme maragathĩrĩrio mĩtu na kĩ. Koguo thirikari nginya ndĩrĩ na bata witũ. Akorwo nĩ rais akĩaria ũkaigua uga aikĩria thĩna ũcio Ministry of Education. Koguo arutwo aingĩ magakorwo mena kĩagago kĩingĩ mũno. Mbeca nĩ thiru na bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca thaa ici, Njenga. Reke ngwĩre, mũndũ wĩna ciringi 500 wĩ mũrutwo ũcio nĩ gĩtonga kĩnene mũno. Koguo ona ndiũĩ kĩrĩa mara survive nakĩo nĩ kũru biũ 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 mũno. Koguo ũrĩa tũkũria mathiĩ na mbere gwĩka ũguo arutani na thirikari, ithuĩ no twĩthomithirie na Gen Z nĩ nginya tũrauga nĩ tũgwaka nginya kĩ thibitarĩ. Maũndũ ta macio nĩmo maratũma tũkinye handũ ta hau tũkauga nĩ tũgwaka nginya thibitarĩ tũmĩran, tũkauga nĩ tũgũkinya handũ rĩu nginya tũgĩthomithie, tondũ kũngĩkorwo professor matingĩkĩhota kũiguithania harĩa igũrũ ĩ, na tũtiũĩ ũrĩa magĩciraga ĩ, gũgĩthiĩ atĩa. Akorwo nĩ ta bursary, Mũrang'a nĩ tũheagwo bursary nĩ mũtumia maitũ mwega mũno ĩtagwo Betty Maina. Ĩyo nĩ twaninire. Bursary nĩ yathirire? Bursary nĩ yathirire. Tũbeca tũnini atũheaga hau rĩ ũguo nĩ twathirire. Rĩu tũtiũĩ kana ningĩ egwĩtia ingĩ thirikari-inĩ. He rũgamĩra hau. Ndathikĩrĩria ndaigua ona matirĩ na mwĩhoko atĩ ona thutha wa gũkorwo mũgĩte na ngirimiti na thirikari, marauga nyingĩ mwĩohe mũthiũri, tondũ mwahota nyingĩ thutha wa mweri 31 gũcoka nyingĩ o kuo rĩngĩ. Na rĩrĩ, Njenga, library nĩ hinge? Library ti hinge. Mess nĩ hinge? Ona mess ndĩrarĩ mess irarĩ hinge. Kũrĩa Completely. Kũrĩa kwarĩagwo arutwo KM nĩ kũhinge? KM ti kũhinge. KM nĩ biacara cia andũ. Koguo around school arutwo marakorwo makĩerera kũu ũguo makĩgeria kũrĩa tũchapo beans, o kwĩhinyanĩrĩria ũguo kahora kahora. No nĩ mauga atĩ no nĩ mwahetwo cia HELB? HELB nĩ mwena cio. twahetwo. Akorwo nĩ kĩndũ ta bursary nĩ kĩingĩrĩte. School fees nĩ twarĩkanĩtie, the part ya mũrutwo nĩ Gũthiĩ kĩrathi. arĩkĩtie. Ĩĩ. Thĩna nĩ gũkorwo Rĩu mũrutwo nĩ arĩha school fees, deadline ciothe nĩ a meet. Okay. Nona. Icio njĩka no waigua hau. Koguo andũ aya ti ahũtu, mena mbeca cia kĩrĩa cia help, no rĩu no ikĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria na nga andũ aya nĩ arakaru. Andũ aya ti akenu. Ti akenu. No mũrimũ no igue mũrĩ haha na njĩka nĩ amũikĩrie atĩ aya nĩo mũrakora andũ arakaru, inyuĩ mũtinarĩhwo. Eh? Mũrĩ na andũ mena attitude mũrĩ na kwatuĩka atĩ gĩthomo kĩarorwo ona kũringana na ũrĩa marona atĩ akonaga mwarimũ ma aragomire thikũ 49, ona mũtirahota nginya gũcenjia ngari magoro, nĩguo? Ĩĩ, tũtirahota. Na mwacoka mũrĩ andũ arakaru. Ĩĩ, nao no na arakaru. no aigua marauga atĩ nĩ mũrahenirio. Rĩu rĩ, mũrahenio nĩ thirikari atĩ mũcoke mũmohĩgie? Ĩnduona rĩu tũrĩ andũ erĩ arakaru, tondũ arutwo nĩ arakaru na ithuĩ tũrĩ arakaru. Koguo na waingĩra lecture room rĩ, ona ti tũrenda kũrio kĩũria. Ũgũthomithio oro ũguo. Rĩu we nyonaga wĩna kĩrathi gĩthiĩte nginya kũrĩa rũgongo rĩ, nĩ ũgũthomithia kĩu mwarimũ kweri? Na ona ndĩrarĩ kuo ira gĩa thaa 2 kĩroko, maũndũ ma finance, na ndĩrarĩ kuo Monday kĩa maũndũ ma monetary economics, maũndũ ma money and banking. Ndĩrĩ o mũndũ mũrakaru na njuge atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mathiu na mbere rĩ, nĩ marĩa maigagĩrĩra, kũigĩrĩra na gĩthweri nĩ kuga kuwekeza. Investment. Kũigĩrĩra thĩinĩ wa gĩthomo. He sector igĩrĩ ikoragwo ciĩ very critical thĩinĩ wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ gũkũra: education na health. No nginya wambĩrĩre na education, tondũ rĩrĩ, aruti a wĩra a health rĩ, makoragwo maturĩnĩtwo nĩ sector ya education. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ education, kũ invest thĩinĩ wa education. No rĩu bũrũri ũyũ rĩ, basic education rĩ, nĩ primary. Nginya form 4. Nginya form 4. Arimũ a primary nĩ makoragwo na CBA yao. Arimũ a secondary, KUPPET rĩ, nĩ marĩ CBA yao. Ngurubu icio igĩrĩ rĩ, matirĩ na thirĩ na thirikari. CBA yao nginya ya 2025 nginya 2029 rĩ, nĩ marĩrĩirie na ĩgekĩrwo ngirimiti. No yanyu? Itũ ona ndĩambĩtio. Nĩwona ũgakĩrigwo matharau maya rĩ, mwana aima high school rĩ, nĩ ithuĩ tũikagĩrio nĩgetha tũmahe taaluma, tũmahe kothi ĩno na ĩno, specialization. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, ka thirikari yendaga magĩtigĩre form 4? Ta twĩre atĩrĩrĩ, wauga CBA. CBA. Thĩinĩ wa basic education Ĩĩ. twĩna anati. Yes. Ĩtiguo? Ĩni. Ĩyo nĩ arutani a primary. Ĩni. Mũthingi. No twĩna KUPPET. Ĩni, nayo CBA ya high school. Ĩ, haya, union yanyu ĩtagwo atĩa? UASU. Andũ athomu ũguo na makaremwo nĩ kũiguithia thirikari, kana nĩ mathiaga makaheo he, tondũ bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ kwa atĩ mũrarĩithirio, marerwo thikĩrĩriai, tigai na andũ aya, oyai indo ĩ, tondũ thikũ 49 andũ athomu, maprofesa njenga, angĩkorwo arutani a primary nĩ mahota kũiguithia thirikari rĩ, ĩtiguo mathomagĩra Kamwenja, Rũbatĩ, Kĩrĩma Mbogo, ĩtiguo icio nĩ arutani a primary na magakorwo thĩinĩ wa nati, makaiguithia thirikari na ĩkaigua. No rĩu rĩ, inyuĩ na inyuĩ mũrĩ na maprofesa maragia gĩthũngũ ũguo ona tũkaga kũmenya, no nĩ marahĩngĩcwo. Na ithuĩ tũkaga, tũgakorwo twĩ no nini the numbers. Oh. Thirikari ĩroraga atĩrĩrĩ, arimũ a primary rĩ, nĩ ta 400,000. Icio nĩ kura cigana thĩinĩ wa bũrũri? Lecturers na inyuĩ mũraigana? Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ, university ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ 1,500. Nĩwona ũcoke ũtare arimũ a secondary nĩ igana, ũtare secondary cigana atĩa. Thirikari yonaga icio nĩ kura. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũkunderu witũ gũkĩnyiha rĩ, na ũmenye nao arĩa anati rĩ, nĩ maumũrũkaga na nĩ aingĩ mũno, makoneka bara nĩ mahingũre. Kenya ciothe? Rĩu niĩ rĩ, niĩ ndiĩhota kumĩra harĩa hinge bara. Ndũngiuma Garden? Aca, niĩ no kũ withdraw labour ĩnduona. Na rĩu rĩ, ndakwĩra, semester ya arutwo a Nairobi rĩ, ĩragĩire thire Dithemba 12. University ya Nairobi nĩ tũihũrĩte, nĩ kũrĩ arutwo aingĩ mũno a kuma mabũrũri ma nanja na mokaga na scholarships. Wera mabũrũri macio ga ũrĩa ũkũiguĩte professor akiuga, wamera Mabatige. atĩa? Nĩ wamera no marehage arutwo kuma mabũrũri macio manja? Aca. Na rĩrĩ, ciĩrigithagia turi kĩmenya nĩ irĩturwo. Mwaka wa 2019 rĩ, Hingo ya mũgathe Uhuru rĩ, nĩ twagomire mĩeri 3, tukĩheo nginya marũa ma kuga no ũheane gĩtũmi gĩa kuga ndũngĩbutwo. Tukĩheo marũa macio, amwe aitũ ona tũtiathire kũmoya. Twacokire kuona marũa mangĩ moka ma kuga marĩa nĩ makanjwo, tondũ ũrĩa magĩrĩire gwĩka rĩ, mweri wa mbere ũkĩambia rĩ, no mekire. Nĩwona rĩu aya nao rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra cirigithagia tu ikĩmenya nĩ irĩ tu, tondũ nĩ moĩ no marĩneana mbeca ici rĩ, mũtineane, tondũ Court of Appeal mweri 28 wa 3, Court of Appeal ya bũrũri ũyũ makiuga mbeca icio nĩ halali na nĩ maneo. Twagĩrĩire gũkorwo twĩ bũrũri ũratongorio nĩ rule of law. Rĩu rĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩrĩhwo rĩu, tigana icio mũretania na thirikari, mĩeri ĩno mũtararuta wĩra nĩ mũrarĩhagwo kana mĩcara nĩ yarũgamirio? Ĩhĩ, nĩ tũrarĩhagwo. No rĩu rĩ, ndĩraria ũhoro wa university ya Nairobi. Kwĩ university ona gũtanoka mũgomo itararĩhaga. Ta rĩu Moi University rĩ, matirĩhaga. Egerton University rĩ, ndiũĩ kana maheagwo 40% kana 30%. Ta rĩu mũrutwo ũrathomera ũrigitani university ya Moi University ya Eldoret, digiri ya mĩaka 6 rĩ, maramĩka na mĩaka 9. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta bũrũri ũyũ? Nĩ generation ĩrĩkũ tũraka? Rũgamĩrwo hau, mwarimũ, tondũ nĩ njũĩ njenga twerekeire gũikĩria. Hena andũ marauga atĩrĩrĩ, ta bũrũri tũranie ta andũ athomu, waiga gĩthomo kĩrabatara kĩheagwo birioni cigana? Kana ndiũ kana nĩ mũndũ birioni kĩndũ 600. 6 kĩndũ 50 something. Ĩyo nĩyo conversation ĩreho, mwarimũ. Value for money nĩ ciakĩ iarokĩtagwo cia gwĩka atĩa, mwarimũ? Nĩ ciakĩ icio? Ĩ tondũ gĩcunjĩ kĩnene rĩ, nĩkĩo kĩratwarwo thĩinĩ wa gĩthomo, na haha mĩena yerĩ mũrĩ andũ arakaru, ona ngwĩciria mũrarĩ mwambe mũheo holiday, mwambe mũthiĩ mũkarakarũke. Rĩu nĩguo tũranie ikĩrĩ ciake icio nyingĩ iragwetwo, mwarimũ. Reke njoke handũ my colleague agweta ũhoro wa numbers. Ta rĩu kĩrĩa gĩatũmire arutwo matikerwo mainũke rĩ, ngĩciria tondũ kĩgĩkoretwo in that space for a while, nĩ tondũ university kwĩra arutwo mainũke nĩ kũhinga university. Ũguo nĩ kuonania mũgomo nĩ wa succeed. Koguo ndĩ institution head rĩ, the last thing I want to do nĩ kũneana the wrong signal, nĩ tondũ ndonanie mũgomo nĩ 100% successful. Ndĩrona Ministry of Education ĩkiuga nĩ university nini cigomete, university ta 17 nĩ irathomithia. Out of 40? 42. 42. Yeah, out of 42. So rĩu kaũndũ kau ga kwaga kũinũka, na ikĩo mararĩ confused, tũkwaga kũinũka, I mean, tũkaga kũinũka mũgomo ũrũgame kana mare harĩ na that dilemma. Number two, kĩrĩa kĩrarakaria, kĩratũrakaria rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ministry to nĩ yamenyaga, nĩwaigua ũrĩa Court of Appeal yoigire, Attorney General mwenyewe after igoti rĩatua ũguo andĩkĩire Ministry ya Education na Treasury akĩmera to kũrĩha mũkũrĩha, mũtigacoke igoti-inĩ rĩngĩ tondũ nĩ mathaa mũrate mbeca ici. Nĩ gũtirĩ mũndũ waigĩrĩirwo bunduki mũgĩcaina CBA. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ministry nĩ yoĩ implication cia CBA, no ona ndĩngĩ budget. Ndĩrenda wone attitude ya thirikari. Ona ndĩngĩ budget annual whatever budgetary allocations, tondũ ũhoro ũcio wa CBA nĩ wamoimire kĩ, nĩ wamoimire mũtwe. No tũgacoka tũkona rĩrĩa tũrerwo ona itirarĩ budget-inĩ, itirarĩ kĩ, tũgacoka tũkona nyamũ ciĩtagwo iretwo empowerment programs, hĩndĩ ĩyo ciana cia idle thukuru rĩ, kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩra focus mũno with all the government machinery nĩ kanyamũ karetagwo empowerment programs. Andũ makagũrĩrwo kibikibi na ndũ na macini cia gũthambia ngari na ndũ. Ũngĩrora budget ya these empowerment programs, well, ta njĩra ugire university nĩ ya andũ athomu nĩma. Ĩĩ, nĩma. Ndũĩ no nginya tũkĩ-interpret ũũ nĩ kuga atĩa angĩkorwo focus yĩ kwĩ empowerment programs. Na nĩkĩo waigua my colleague agweta ta rĩu nati ĩngĩti mũgomo, na nĩkĩo maũndũ mao mathondeketwo ũguo ũigue atĩ cukuru primary nĩ ciahingwo tondũ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gwĩ The political cost no ithuĩ especially arutani anga tũtikinyĩte 9,000 anga twĩ 9,000 anga 10. Opportunity cost nĩ kĩ? Opportunity cost nĩ ndũĩ? Ndoiga opportunity cost ndũĩ nĩ cost ĩrĩa ũboagoaga. Opportunity cost nĩ rĩ nĩ kĩrĩa wafo ingĩkũigua atĩa na Gĩkũyũ ni cost. Opportunity cost ni cost ĩrĩa ũraforgo to achieve what you are pursuing. No ndĩrenda kũ focus mũno na rĩrĩ na implication ya this careless attitude ya thirikari, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, all the parties concerned nĩ mamenyaga mbeca nĩ cigana thirĩ nĩ mbeca cigana twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha arutani, na to arutani nĩ nginya other staff. Nĩkĩo waigua he mũrutwo oiga mess yarĩ hinge, tondũ ona andũ a kũruta wĩra mess marĩ o mũgomo-inĩ, nĩo kĩama kĩao gĩtagwo KUSU. Now no cost ĩrĩa nene makĩria nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ tũkoragwo na partners aingĩ mũno tũkĩruta wĩra wa university, both in the classroom na research iria tũkoragwo tũgĩka. Ndirikana ndarĩ na discussion na andũ angĩ tũreka research nao, tondũ ngĩenda gũthiĩ kuoya imprest, na imprest ndĩranyitana na mũgomo, no ngĩenda gũthiĩ kuoya imprest nĩgetha thiĩ field, karani ũrĩa ũkoragwo finance wa kũnjiyũrĩria kana kũ approve rĩ kana kũ process rĩ e mũgomo. Rĩu rĩ ngera mũndũ wa colleague wakwa atĩrĩrĩ, kwĩna mũgomo ĩ aya nĩho ndĩrenda wone atĩ ũrera mwarimũ nĩ agweta ũhoro wa mabũrũri ma nanja marĩa matĩkaga gĩthomo seriously. Rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, mbeca cia research rĩ na ũhoro wa mũcara waku iranyitanĩra kũ? Rĩu mũndũ ũcio nĩ twacoka tũikare thĩ rĩngĩ twarie twĩrane nĩ twandĩke proposal haha ĩ. Already image ya university cia Kenya nĩ tainted. Proposal nĩ time bound? Of course ĩkĩrĩ time bound, ĩkĩrĩ time bound. Rĩu rĩ mũndũ no arorire rĩrĩ, reke tũ rĩu tũpatinage na university ya cia South Africa kana cia Nigeria kana kũrĩa kũngĩ, no Kenya ĩgacoka rĩu ona tũkĩenda kũcenjania arutwo aitũ na arĩa rĩ makarigwo rĩu to mwĩ mũgomo na mũtirĩhagwo na kadhalika, ĩ wagĩthiĩ kĩrathi ũrĩ ũndũ ũgũthiĩ gwĩka. Tũrũgamĩrwo hau na Njenga nĩ njũĩ nĩ ũrĩikia ũmoria atĩrĩrĩ, ĩ haha twĩna parties cierĩ rĩu tiga hihi admin he nyamũ yetagwo Presidential Working Party, no mĩririkane? Nĩ mwane nĩ mautire mawoni nĩ mũgũtwĩra, na ningĩ ndaigua Njenga nginya atĩ arutwo marĩ represented. Rĩu rĩu rĩ twakĩroraga gĩthomo gĩake ĩ tondũ ngwĩciria funding model nayo nĩ yarĩ ho. Tukĩra ũhoro wĩgiĩ anga ciĩtagwo atĩa, kwarĩ na bandi ciagayanĩtio ho, maũndũ maya tondũ nĩ marĩrĩirio thĩinĩ wa etagwo professor ũrĩa warũgamĩrĩire. Munavu. Munavu. Munavu, Professor Munavu, angĩkorwo nĩwe warũgamĩrĩire rĩ na president akĩheo riboti rĩ, kũragĩũka atĩa Njenga atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ nginya mbere ya Presidential Working Party ithondekwo ĩrĩa yarĩ ĩrore mathĩna macio? Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora mũno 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 mũno. Lucy no ũrĩtwĩra gwathire atĩa warĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya ũhoro wa ũrĩa mũrĩheagwo mbeca. No tũrĩcoka tũrie, ĩ hihi rĩ inyuĩ mwĩna, do you have any confidence na gĩthomo gĩkĩ twĩ nakĩo? Nĩ ũreigua ũkiumĩra ũkĩrĩkia fourth year ta wĩ tayari for the marketplace? Yeah? Athuri aya ũrona haha na atumia arĩa angĩ mamũthomithagia nĩ marahota gũkorwo makĩmũrehera kĩrĩa mũrenda, angĩkorwo mena marakara maya menamo haha rĩ, ĩ rĩrĩa moka kĩrathi kũhana atĩa? Koguo macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kahinda gatarĩ kũnene. Asanti sana, nĩ ndĩrona aciari aingĩ mũno mũno matwandĩkĩire. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ngũkorwo ngĩthoma SMS cianyu kahinda gatarĩ kũnene. Tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene. Ah, ũkĩrĩ mwerũ. Mwĩroreri wa Inooro TV, niĩ ndĩ Warigia, nĩ ngatho ndĩracokia Inooro rĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 ĩyo memerekia kuma rĩrĩa yahingũrire. Niĩ nĩ ngatho ndĩracokeria Inooro nĩ gũkorwo atĩ nĩ manyitĩrĩire kuma rĩrĩa ndanjirie gũtwara movie ciakwa kũu gũtihingo matathakagĩra. Niĩ nĩ ndĩramenya Inooro nĩ mũtũharĩrie maũndũ maingĩ mega na nĩ njetereire Ngai amũrathime na gũtirĩ gũthiũra mĩtambo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele, kaele! Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House second floor room number 18. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inooro TV, Inooro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Tiraikara na inyuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Ũigũagwo ndagũthaitha. Mamũngũrie ĩyo na ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ cia ma. Tondũ mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Ningĩ ũthire kũmũria nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ no mwĩko na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ ũndũ ũyũ no nginya ũtweherere. Thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa coguo. Gũkũ tũtingĩhota kuma tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkauga ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yangenia, hongera. Ũcio ũngĩ nake ũkauga abolish the annual head teachers conference, it means nothing if the government is able to fund education. Ũcio ũngĩ nake akauga we should all start thinking, please tell the Gen Zs that we should all start thinking of how we will be able to fund our own education, and as much as marenda thibitari, ukauga we fund our own education and we pay our lecturers. Mucarie gĩthomo kĩanyu, mwĩrĩhĩre lecturers anyu, mũkorwo mweheranĩirwo na thirikari njamba ya wĩra. Ĩĩ, tũgĩcokereria na ngũcia ta tũgũikia kũrĩ mwena ũrĩa ta twaigua mũrĩ arakaru na mauga kiugo oro kĩmwe, ĩ gĩkĩ nĩ yes and no. Kũu nĩ kuonania ona wa mathomithia matikuona quality. Atiriri. Irathi icio ũrathire rĩ, kwĩna ciana magana maigana kana arutwo aigana Kĩrathi ta rĩu, kĩrathi gĩakwa kĩa mandĩri nĩ kena arutwo 650. Katio maheaga atĩa? Ndigũgĩũka na maratathi ma print ma macabe ma kati ngamane, ngacoka rĩrĩ, Mekũhiana? Ngacoka ngathiĩ student records rĩ, booklet cia igerio rĩ, ngarutirwo kĩratathi o he booklet, kĩratathi gĩkuma ta maratathi matatũ. Ĩ nĩgetha iratathi rĩrĩa arandĩkĩra rĩkorwo nĩ rĩa university, ndagakorwo aimĩre na kati wekĩire mũcini aroe ciũria. Ngamane ngakĩmera atĩrĩrĩ, ĩyo kati ĩkai. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũikara kana nĩ ũkuma? Ĩhĩ, nĩ ngũikara harĩa, no ta njĩra ũgĩthiũrũrũka na nĩ Nĩ wambataga kũrĩa rũgongo, nyonaga arutwo maikara rĩu kwĩna Ĩ, angĩ kũrĩa maikaraga rĩ, kũrĩa cuma. Ona ndambata to ndagera haha stairs-inĩ rĩ, kũrĩ me mwena ũyũ, kũrĩ me gatagatĩ kũrĩ me mwena ũyũ. Maraiyana? Ah, mũno. Ndũgĩthiaga kũmaka ũkarigwo ũramaka kĩ, tondũ anja nĩ imwe. Ũcio nĩ ũhoro atĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩguo tũcoke tũthiĩ kũrĩ arutwo mwena ũrĩa ũngĩ. Karanja kuga atĩ ndĩ ndathomire engineering, ndathomire computer science, ndathomire kũringana na rĩrĩa mwathomaga na rĩu gĩthagathago gĩkĩ gĩ gũkũ. Rĩu hĩtũkagĩra harĩa Jomo Kenyatta ngona arutwo no straw no kũũrũra marorũra kũu. Quality nĩ hanaine? Ndĩhanaine tondũ githĩ ndwaigua numbers number one? Ta we arutwo aku nĩ ta igana? Marĩnjagĩra to kaingĩ thomithagia specialization subjects, nĩ ũkoraga on average nĩ ta 300. Rĩu namba inyihanyihaga rĩu wathiĩ masters, but nĩ ũndũ wa the wrong inverted priorities thirikari, ũririkane na nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu, for the last 15 years thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyihia capitation every year. Ikoretwo ikĩnyiha for the past 15 years, rĩrĩa numbers cia arutwo arĩ kwambata irambatĩra. That alone yakwĩra atĩa? Kaĩ ĩgũkĩnyihia nginya rĩ? Ndũĩ, no ĩkĩnyihie ĩthiĩ ikinye close to zero. No korwo ĩna bias ya TVET. Yo ĩna bias ya whatever. Ĩgĩshift ĩkĩra kuma ĩ. Ĩni, no rĩrĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũbalance TVET na nĩ ĩreka wega nĩ ũndũ wa gũkĩtĩra andũ arĩa matanahota kũjoin universities, na in most cases nĩo majority. No ĩyo ndĩnoiga ũigi no aya me university. Tamborũgame hau, Njenga. Teke thiĩ kũrĩ mũrutwo, teke tũthiĩ kũrĩ Ruse. Ruse, rĩrĩa mwarĩ na presidential working party na nĩ njũĩ nĩ mwakĩheagwo allowances, nĩ njũĩ nĩ mwaheagwo, mũtiagwo mwaheagwo kanyamũ? Ĩ, nĩtwarĩhire wega. Wakorwo nawe wĩ kũu ma Ruse, ndwarũgamĩrĩire arutwo ũrĩa kwagĩrĩire? Aca, nĩ twarũgamĩrĩire arutwo tondũ ona nĩ twekaga nginya strike when we are in those meetings. Rĩmwe nĩ twarũgamaga tũkeraga a CEO wa HELB na HEF atĩ ũmũthĩ tũtigũthiĩ na mbere na mũcemanio tũtamenyete nĩkĩ tũreka komiti-inĩ ĩno, tondũ he hĩndĩ yakinyaga tũkona ithuĩ ta arutwo twarĩ a committee of 148 or 49, na arutwo aika twarĩ andũ ta 70 80, the others marĩ andũ a ministry na amwe marĩ lecturers and some part marĩ parents. So ithuĩ ta arutwo nĩ twameraga ũmũthĩ mũcemanio ndũgũthiĩ na mbere, reason being tũikarĩte thĩ ta arutwo tũkamera atĩ band ici ciĩ haha, kwarĩ na band 1 nginya band 5. Band 1 angĩbatiĩ kũrĩha Scholarship ĩno, mabatiĩ kũheo rũni ĩno, na mbeca iria mũciari household abatiĩ kũruta mbeca ici. Ũgakora atĩ mwana wa mũthĩni egũikio bandi-inĩ ĩrĩa abatiĩ kũrĩha mbeca nyingĩ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ikĩro irĩkũ ici ciratũma atĩ mũndũ mamenye mũndũ ũyũ nĩ mũthĩni, na nĩ ikĩro irĩkũ ciratũma mũndũ ũyũ amenye atĩ ti mũthĩni, nĩ gĩtonga na abatiĩ gũikio bandi ĩno? Rĩu rĩrĩa tuoka na solutions, tũkauga rĩngĩ nĩ tũbatiĩ kũhũthĩra, tũtibatiĩ kũhũthĩra atĩ kandi cia NHIF kana anga KRA PIN nĩguo KRA, atĩ nĩguo mone mbeca iria mũciari ararĩha, tondũ icio ti the real data. Mũndũ ũrĩa wĩna makari na ekĩtio bandi ya mũndũ mũthĩni rĩ, mũkũhota atĩa kũdetermine ũhoro ũcio, tondũ ndũkoragwo maratathi-inĩ marĩa tũiyũragia tũkĩingĩra thukuru? So maũndũ ta macio nĩmo twahũranaga namo, no kona atĩ andũ a ministry nĩ mararega ikĩro icio cingĩre gatagatĩ ka indo iria cibatiĩ gũcekwo tũkĩiyũria fomu. Tũkamoria atĩrĩrĩ, twĩtĩtwo haha komiti-inĩ ĩno nĩguo we have a discussion and see what best for our education, kana nĩ arutwo aitũ na aciari. No rĩu ithuĩ twaheana mateto matirarorwo. Koguo rĩmwe nĩ twarũgamaga tũkamera ũmũthĩ tũtirathiĩ na mbere na mũcemanio rĩngĩ ona komiti ĩno ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũranegenaga, nĩ ithuĩ tũragomaga. Mũtwĩtĩte haha mũtũhengere allowance, inyuĩ mwĩna riboti yanyu mwandĩkĩte handũ, mũtũhinge maitho, arabu mũthiĩ mũmĩ present gwĩ president, mũmwĩre atĩ ĩno nĩyo riboti, no tiyo yama. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Lucy, nĩguo tũthiĩ kũrĩ arunaku, riboti ĩyo ya Professor Munavu ĩkĩnengerwo kũrĩ president haha tuonire rĩ, nĩ mwarĩ ho? Tũtiarĩ ho, na nginya nĩ twarũĩte na tũkera nginya PS Madam Inyangala na CS atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ gatagatĩ ka andũ arĩa tũratwara riboti ĩyo kũrĩ president. We want to get the document by ourselves as students, tũmĩthome na tuone atĩ maũndũ marĩa mothe tũrandĩkire nĩmo me hau. No nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ maigana na gũtũtwara kũu. Matwarire marĩika na tũkĩrwo atĩ nĩ tũratwarire riboti na nĩ ĩrakinyire. Marĩa me riboti-inĩ ĩyo nĩ marĩa mwarĩkanĩire inyuothe? Timo, tondũ ona ndĩronire bithi 3 months ago nĩ cirareducire, but not, that was not our recommendation, because they gave a very narrow description, tondũ ona ngĩthikĩrĩria mĩario ya PS araugire atĩ bithi cia university nĩ ciguĩte, na rĩu the range ya mbeca iria cibatiĩ kũrĩhwo nĩ from 5,000, ũrĩa ũrĩrĩhaga mbeca nini mũno na ũrĩa ũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ mũno, ndiũĩ kana nĩ ngiri 75, I think around 75 hau ũguo. No tene ĩrarĩ nginya ta dentistry ĩrarĩ 700 and something thousand, medicine ĩrarĩ 600,000 ma kĩndũ. Rĩu makauga atĩ range ĩrĩa school fees cibatiĩ kũrĩhwo per semester nĩ kuma 5,000 nginya ngiri 70 something. Rĩu ĩ, that was not one of the recommendation that we gave. No matiratarĩria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mangĩ twa discussire rĩ, because twarĩ na category inya. Twarĩ na category ya kũdiscuss ũrĩa tũrĩrĩhaga marũni maya after school, twarĩ na category ya kũdiscuss ũhoro wa banding ici, twarĩ na ũhoro wa kũdiscuss about means testing instrument, MTI, maũndũ ikĩro iria cibatiĩ kũrorwo nĩguo mũndũ ũyũ ekĩrwo bandini fulani nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga. Maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ tũiguire riboti-inĩ ĩyo makĩgweta. Maugire o bithi nĩ cieka atĩa, nĩ ciacuka, na aciari na arutwo mona bithi nĩ ciacuka rĩ, magĩkira na ũhoro ũgĩthiĩ no mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. So ithuĩ ta committee Kuga wĩra wanyu gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa Presidential Working Party warĩ wĩra wa tũhũ? Twahetwo mawĩra mana. No nĩ mwaheirwo allowances? Ĩĩ, nĩ twarĩire, nĩkĩo ndahotire kũgũra gathuti gaka, no rĩu rĩ Toka harĩ ani to njenga ndagerie kũria ani tondũ ũrĩ Mount Kenya University rĩ, atĩ kwĩna rĩu ciana njenga irauma public universities, ikauma kũrĩa mũrĩu igathiĩ thĩinĩ wa private universities, tondũ nĩ akũrĩkia narua, tondũ no igua rĩu aya ningĩ merwo atĩ maga by 31st kũheo mbeca Tumĩra bara. Makaumĩra bara rĩngĩ. Ndikaba ngĩgĩthiĩ Mount Kenya, ndikaba ngĩgĩthiĩ KCA, Nĩ kaba ndikaba ũthiĩ ngĩgĩthiĩ Mount na Kenya. ndiraciĩ advertise. No ti wega njenga, tondũ nĩ kaba ngĩgĩthiĩ USIU. Kwĩna andũ marauma public university magoka kwanyu? Thengiũ mũno. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩ andũ marĩma public university magoka private university, tondũ nginya warora ithuĩ wa mbere tũtigomaga, tondũ ũcio nĩ ũhoro nginya chairman nĩ ekwaria na aruti ake a wĩra. Rĩu matingĩtĩkĩra mathomo mathiĩ na mbere na thĩ. Arabu rĩu ningĩ nĩ maroraga reputation ya rĩtwa rĩao. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna andũ international students. Mũrutwo ũyũ aumĩte rĩngĩ bũrũri wa nanja wa kũraihu agoka public university. Rĩu njĩra nĩ gũcoka egũcoka na kũu ĩ aige gũkũ nĩ kũragomirwo ĩ kana egwĩka atĩa? Most of them are opting out in gũka kĩrĩa private universities ta Mount Kenya. Njenga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwĩna, do you have any confidence Mũraigua gĩthomo gĩkĩ ta kĩramũtwara ũrĩa mwagĩrĩire? Mwĩna confidence na gĩthomo gĩkĩ? Angĩkorwo mũgũkorwo mwĩ rumu ĩmwe, lecturers haha maratwĩra mũrĩ andũ 700, mũgĩka kĩgeranio mũrĩ andũ 1000, thutha wa ũhoro wothe rĩ, mwĩna confidence na gĩthomo gĩkĩ kĩa public university? Thank you mũno, Mike. Niĩ ngĩthoma ndathomeire harĩa Ndũnyũ Chege Primary School, na nĩ nderoragĩra Nderitu Ihũra na ngamũthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo, nĩ kũmũthikĩrĩria karendio-inĩ, na nĩ mokaga na professor wĩho maragia maũndũ ma siasa na maũndũ mangenagia mũno ndĩ mũndũ kanini mũno. Na one of the things ciatũmire ndĩrutanĩrie gũthoma nĩgetha mũthenya ũmwe ngaikara ndĩyonere Nderitu Ihũra e haha. Nanga ndĩ mũkũrũ. Ĩ wĩ mũkũrũ. Thiĩ na mbere. Koguo ĩyo nĩ yakorwo ĩ inspiration gũthikĩrĩria kameme-inĩ, ngaigua ararehe maprofesa, ngaigua nĩ ndagĩtarĩ, na maũndũ macio nĩ ma contributire ndĩrutanĩrie mũno from a village primary school, from a village secondary school, nginya gũkinya university. No rĩu harĩa nginyĩte, ndarora ndĩ mwaka wa kana, ndarora atĩ lecturer wakwa nĩ arateceka, nĩ tũmaroraga ũguo tũkona ĩ nĩ hawa Mũndũ ũyũ wanaumia. Nĩ mũcone ndĩini. Ĩ, Na tũkũrie kĩũria gĩa thoni rĩ, na ndũgaconoke, tiguo? Nĩ university. Nĩ ũraigua to ngĩrirĩria gũtuĩka lecturer wa university? Ndingĩenda ona hanini. Ndingĩenda ona rĩu. Ũrĩa maũndũ marĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩciria nĩ twanjie biacara citũ kahora, twanjie from scratch handũ ha gũ chase profession. Ndĩ mũthomu, nĩ ngũ graduate na first class, no ndarora channel na andũ arĩa me mbere ya profession ĩyo, ndirona ĩkĩngucĩrĩrio na hanini, ona hanini kaimana, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndĩraigua ma mĩcara. Alafu ũkarora kĩndũ ta inflation, warora bei ya ngari, nĩ kĩndũ gĩtũmotivataga nĩ indo iria tũngĩenda kũgũra. Warora ũguo ũkona mũcara ũyũ no ndĩ ũwanire for the next 400 years nĩgetha ngorwo ngĩikara lifestyle ĩrĩa ĩ meciria-inĩ kana lifestyle ĩrĩa ingĩkorwo ngĩenda. Koguo twĩna thĩna mũnene mũno. Kwĩ kĩũria woria Lucy, na ngorwo na ngorwo ndĩna different view na Lucy Macugu kũringana na ũrĩa approach. Akorwo kwĩna idea yarĩ njega mũno, nĩ new funding model ĩno yarehirwo nĩ President William Ruto. Ndarĩ Njenga, ndarĩ part of the committee, na gũkorwo ndĩakinyanĩirie implementation ĩna gatigio hanini, no the new funding model nĩ yokire kũrehe gũthinga irima rĩarĩ inene mũno, tondũ Njenga, inyuĩ mũgĩthoma thirikari yamũheaga 80% ya grant, arabu ĩkamũhe loan rwa 20%. So household, mũciari agakorwo ndarĩ na mũrigo. Nĩkĩo inyuĩ irio cianyu nĩ mũngĩarĩire irio cia ciringi 2, nyama mũgũre ciringi 5, na mũikare maica mega thĩinĩ wa university na mũheo boom. Na nĩkĩo Gũkũ inyuĩ mũrenda gũthiĩ kũrĩa gũkũ KFC kũrĩa pizza, ithuĩ tũtiarĩ na thĩna, Njenga. Nĩ gĩkima na mboga no kaigania, no kũna inyuĩ mũrakĩenda mũna nginya iPhone. Rĩu ingĩmũrora Njenga, andũ aya ndona mena thimũ cia goro gũtũkĩra. Mũno mũno mũno. Okay, nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Koguo nayo thirikari yagĩrĩirwo ĩkeep na pace ya mahinda marĩa tũrĩ. Ũhoro wa inflation, ũgakora rĩu thaa ici rĩ, the numbers cia hĩndĩ ĩyo as from 60, 70, part 80s na 2000s, andũ arĩa makinyaga university matiarĩ aingĩ mũno. Kora twĩ over 60 universities, private and public universities. Ũgakora public nĩ kĩndũ ta 42. Okay, no rĩ woiga mwarĩ party, mwarĩ kamĩtĩ ĩmwe na Lucy? Ĩĩ, twarĩ kamĩtĩ No we ĩmwe. ndĩramĩ support? Niĩ ndĩra support. Nake ndara support? Nake nĩ Na araigua. Na mwarũgamĩrĩre student fraternity? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kĩ, niĩ nĩ interacted na student ground arĩa me Murang'a. Kwĩ mũrutwo ũtararĩha ciringi ona ĩmwe, a vulnerable, a real case of a vulnerable student ũtararĩha ciringi ona ĩmwe, fully sponsored. Kwĩ ũrĩa kwĩ band 3, acio marĩhaga to a maximum of 20,000 peke yake, na kũrĩ mũndũ ũrerĩhĩra 60% of the fee. Rĩu ta rĩngĩ mwana waku Nderitu, KRA yaku yarorwo, mũndũ ũyũ nĩ ekũhota. Nĩ bado no nginya tũgĩteithanie mũrigo, tũkorwo twĩ realistic. Gũtirĩ hĩndĩ we Njenga ũthomithirie mwana waku private primary school, ũkamũtwara private secondary school, ũkauma hau ũkamũtwara public university, na arabu mwana ũcio ũrenda aheo equal chance nĩ thirikari o ũndũ ũmwe. Tũkoraga Njenga ngũcia tũrĩmwĩta hĩndĩ ya kĩmũrĩ, tondũ rĩ ithuĩ tũrengagwo igoti na noigua nĩarenda kuga atĩ tũtikarĩhĩrwo. Ta reke tũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mike Steve. Mwĩna mwĩhoko na gĩthomo gĩkĩ? Njenga kwaria ma, tũtirĩ na mwĩhoko na gĩthomo gĩkĩ, tondũ hene just karũgano kanini. Niĩ kĩoneki gĩakwa ndĩ kamwana kanini ndagũtuĩka principal. Wa thukuru? Wa thukuru. Nĩ kũrĩa ndonete, tondũ nĩ ndeciragia thukuru mũno mũno ĩgũithagio nĩ principal, nĩguo ndeciragia ndĩkĩrĩ o mũnini, lakini ndakũrakũra ngĩona thukuru ndĩgũithagio nĩ principal, thukuru nĩ thirikari. Thirikari nĩ thirikari through funding na resources nĩyo ĩtũmĩte ĩthiĩ hau, nĩyo ĩtũmĩte thukuru kana gĩthomo kĩa mũndũ. Niĩ ndathomagĩra ka day school getagwo Kĩhuro Secondary, but ũmũthĩ ũyũ ndĩkĩrĩ haha ndĩkĩrĩ. Njuge nĩ kĩoneki gĩa gũtuĩka gĩa principal gĩathire thĩ, tondũ nĩ ndonire mathĩna marĩa arimũ maragerera. Kũrĩa tu ndekaga ũndagĩtarĩ, medical laboratory science degree, na kwaria ma Njenga, niĩ ndirĩ na faith na thibitarĩ na ũndagĩtarĩ. Indeed, ndĩrenda gũtigana na kothi ĩno, thiĩ ngekerwo. Ũmĩtige rĩrĩa ũkinyire fourth year? Njenga, do you know what is university? University nĩ, I can say it's an arena of education where mũrutwo ejirealizaga na akarora how the country is. Ũkona rũciũ rwaku, ũngĩgera gacĩra kau hatirĩ rũciũ rwega ũkona. Ũngĩrora thaa ici mũgomo wa arimũ nĩguo ũrathirire, next week kana next month nĩ wa mandagĩtarĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, okorwo nĩkĩo ndonire ndatigire na dream ya gũtuĩka principal, tondũ ndonire principal marĩkagia kũgoma kana arimũ marĩkagia kũgoma, ndagĩtarĩ mekĩte atĩa? Moereire. Moete baton. Rĩu ngona niĩ mũndũ ũcio no ũneme. Akauga Na toguo- ndũkũrĩkia degree ĩyo? Atĩ? Ũrakinyĩte mwaka wa kaigana? Wa kana, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Koguo warĩkia ũthiĩ nyingĩ wĩke ndũ? Ndĩrarĩkia, ndĩkie ndigane nayo, tondũ ndĩrona future yakwa, kwaria ma, ndĩrarai na in the health sector. Okorwo hena kĩndũ kĩrekereria after gĩthomo nĩ health sector. Nĩ andũ nĩ mandagĩtarĩ maigana meitĩte kana makanyua ndawa? Any a case ĩrĩa ndekaga attachment Kenyatta Hospital. Karani nĩ ũgũka, nĩ ndĩrona ũhana tũngĩrũgama. Rĩrĩa ndekaga Kũnengera attachment, microphone. rĩrĩa ndekaga attachment Kenyatta Hospital, nĩkuo ndekire attachment yakwa. Hena ndagĩtarĩ, na it's sad news, erutĩire muoyo parking. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa frustration ya ũhũthĩrĩte mĩaka ĩyo yothe gũthomera ũndagĩtarĩ ũcio, ũkahũthĩra mbia nyingĩ, na mbia ũraheo nĩ pennies. Ngoria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ na mũteti nũ ũthomete, nũ ũthomete makĩria? Ndagĩtarĩ athomete hakuhĩ mĩaka, tondũ ndaigua professor ndagĩtarĩ auga university ya Moi marathoma na mĩaka 9. Ta njĩra ũthomera mĩaka ĩyo 9 na kĩgirĩko kĩnene, mũciari waku endetie ng'ombe, ta ithuĩ tumĩte harĩa thĩ biũ, tondũ niĩ ngĩthomeire ka primary school tũtarĩ iratũ, kĩratũ kĩa mbere ndagĩkire class 4. Arabu after gũthoma na mathĩna macio mothe, mũciari waku endetie ng'ombe, akendia kila kĩndũ, ona ndũngĩhota gwĩteithia we mwenyewe. Tũkona thirikari maũndũ marĩa ĩrahĩmbĩria nĩ Nyota program. Tũkoria atĩrĩrĩ, Nyota program nĩyo ya bata gũkĩra gĩthomo? Kaĩ mbia icio cia Nyota kaĩ itangĩthondeka gĩthomo? Kaĩ mbia icio cia gwĩka empowerment program cia kũheana andũ a mĩcere na andũ icio ciothe cikĩheanagwo, kaĩ citana mboco, kaĩ citangĩrehwo gĩthomo-inĩ? And again, ũndũ ũyũ wokire wa atĩ MP ena budget yake, ena funds yake cia gĩthomo, governor, MCA, women rep, acio othe, kaĩ mbia icio ciothe kaĩ citangĩturanĩrwo gĩthomo-inĩ ciothe, gĩthomo gĩtuĩke gĩa tũhũ? Bũrũri ta wa Botswana ũngĩrora, gĩthomo kũu nĩ free. Bũrũri ta wa Seychelles, gĩthomo nĩ bure. Wenda kuga mabũrũri macio nĩ matongu gũkĩra Kenya? Kenya nĩ gĩthomo kũhũthĩte, na niĩ nguga the fi-, any, the, any, the fish rots from the head. Ithuĩ tũngiuga thĩna witũ nĩ harĩa kĩongo-inĩ. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau, ke tũnengere mũndũ haha. Ndĩrona mbũgũ iria enacio ahana tangĩrũgama. Ta twĩre kana we mwenyewe ta karani, ũrathomera kĩ kũrĩa Meru? Niĩ thomaga kothi ĩtagwo biochemistry. Biochemistry. Koguo nĩ o karaini kau. Nyitĩra microphone ĩyo wega ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩna mwĩhoko na atĩ ũkĩrĩkia kuma kũrĩa Meru ndũgacoka magũrũ? Na reke njuge Njenga, niĩ ndĩ mũgathoreki na tugaga tũrĩ agendia mwĩhoko, na mwĩhoko ndũtũragaga ngoro, no ũyũ nĩ ũtũragĩte ngoro. Na thirikari ĩno tũtirĩ na mwĩhoko nayo, tondũ twarora rĩu ndakwĩra ta niĩ thomaga kothi ya biochemistry, ndĩriragĩria gũgatuĩka lecturer, no rĩu ndarora lecturer ũrĩa ũrathomithia, ona njĩkĩrĩte wega kũmũkĩra ona ũngĩkĩmarora nona tũtikĩhana na nĩwaigua Ndĩritũ akiuga haha atĩ ona andũ amwe haha mena thimũ cia goro gũkĩra ma lecturer arĩa maratũthomithia. Lecturer agĩũka kĩrathi ũkamba kũmwĩka assessment, ũkarora ũi lecturer ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie mũno nginya kĩratũ nĩ kĩinamu. Na warora maũndũ marĩa thirikari ĩrahĩmbĩria, nĩwaigua professor harĩa auga ũhoro wa empowerment program. Nyota program ĩno ĩrekwo kwa kahinda gaka ĩhetwo budget ya ciringi bilioni 33. Arutani aya a university magomete thikũ 49 nĩ ũndũ wa 7.9 billion, no Nyota program ĩno ĩhetwo bilioni 33. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ gĩa bata ĩ kũrĩ Nyota program ĩno ĩrekwo? Warora program iria ingĩ cina thirikari nĩ maũndũ ma affordable housing, maũndũ nginya mataraereweka gũkũ ground. Koguo niĩ ndirĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno. Warora maũndũ macio marerwo ma new funding model, in fact mũgomo ũyũ nĩ ũratũreheire hathara nene mũno, tondũ ona arutwo amwe matirĩ na mwĩhoko. Kũrĩa gwitũ arutwo aingĩ maplacetwo in the wrong bands na makorirwo magĩka appeals ciao mũgomo ũyũ ũtanambĩrĩria, tondũ ũngĩrora harĩa mũgomo ũyũ wambĩrĩirie wa arutani nĩho arutwo makorirwo maadmitwo thĩinĩ wa university. Koguo rĩrĩa marakorirwo meka appeals ciao, thaa icio na appeals ciao iticoketio, koguo mũndũ ndoĩ atĩrĩrĩ, aingĩ ona matiamũkĩrĩte HELB. Na rora rĩu ta ithuĩ tũrathiĩ na mbere, ithuĩ HELB ĩyo tũheagwo, mũndũ ũyũ ũheagwo, ithuĩ twĩ in the old model. Ũkoraga mũrutwo ũrĩa ũraheo mbeca nyingĩ mũno aheagwo ciringi 20,000. Koguo budget ĩrĩa akoragwo eĩkĩire, akoragwo atarĩte mĩeri 4 nĩyo arĩ thukuru, o mweri akarĩha nyũmba 4,000, ici ingĩ 4,000, mweri akakĩrĩa ngiri ngiri, tondũ ithuĩ tũkĩrĩaga ciringi 10 kana 0 mũthenya. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu tũtirakĩrega thaa ici program kana kalenda nĩ yagĩcenjio, nĩ gwatindĩkwo nginya mweri 20, semester ĩyo ĩngĩ nĩ yatindĩkwo nginya February. Thirikari nayo mbeca ici ĩtũheaga rĩ, nĩ gũtuongongerera kĩndũ kana gũgĩthiĩ atĩa? Tondũ arutwo aingĩ nĩo methomithagio university kũhetũkĩra mbeca ici cia HELB, no rĩu ona mbeca ici cia HELB rĩ, arutwo aingĩ ona matiũĩ kana nĩ magũciamũkĩra, tondũ ndakwĩra arutwo aingĩ a university maplacetwo in the wrong bands, and especially arĩa marakorirwo ma admitwo gwa kahinda gaka. Lucy nĩ augire haha, na no njende gũcokera atĩ thĩna wa thirikari ĩno nĩ kwenda kwaga gũthikĩrĩria, kana ĩgatuĩka nĩ ta thirikari ĩrĩa yeragwo ya Koigi ũterwo. Nĩ waigua wega akiuga recommendations iria twaheanire hĩndĩ ya rĩrĩa policy ici kana funding model ĩno yathondekagwo ticio cia presentirwo kũrĩ president. Koguo nginya report ĩrĩa yathomirwo nĩ professor tiyo report ĩrĩa kana recommendations iria o mandĩkire. Koguo ũgakora he maũndũ ona nĩ wĩiguire professor akiuga haha hena disparity thĩinĩ wa data ĩrĩa mũcara ũrĩa thirikari ĩrauga mabatiĩ kũrĩhwo kana mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo na mbeca iria marĩkanĩire thĩinĩ wa they are totally different. Koguo ũgakora he maũndũ matarathiĩ wega gũkũ gatagatĩ-inĩ, no basically new funding model kũringana nayo primarily yarĩ a very good program na nĩ kaũndũ kangĩateithirie arutwo aingĩ mũno, no implementation yayo yarĩ very poor. Ũngĩrora nginya thirikari ĩno ĩkĩambĩrĩria yarĩ na maũndũ metagwo anga bottom up economic program. Basically rĩ, ũngĩciririe rĩ, nĩ ũngĩonire atĩrĩrĩ, tũmaũndũ tũrĩa twaragio hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũmaũndũ tũngĩateithirie andũ, no implementation ya maũndũ macio rĩ, nĩ very poor. Warora affordable housing rĩ, ũngĩthikĩrĩria ĩgĩtarĩrio nĩ andũ acio me thirikari-inĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno no ĩteithie andũ aya haha thĩ, no kũringana na ũrĩa mĩtaratara ĩyo kana program ĩyo ĩrakorwo ĩgĩkwo implementation rĩ, ũkona it's very poor. Ndenda muhe ndagĩka ĩmwe tũikĩrie njemba ĩra. Ngwĩciria timu ĩno nĩ tũkũmeta tũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti na mbeũ njĩthĩ. Ona kĩndũ hihi nĩ megũcoka matwĩre, tũrona o harĩa hena university rĩ, hena mahostel maroka marakwo hau. Ĩtũkũ nĩ igana haha tũgĩikĩria, nĩ igana makomaga university haha, kana inyuothe mũkomaga nja? Nĩ kwenda kana nĩ kwaga? Mũrĩhata mbia cigana nja per month? O bed sitter. Na ĩrĩa woya atĩ ũgũikara nao mĩaka ĩna tondũ ndũĩ ĩngĩ ũkaruta kũ? First year nĩ makomaga university? First years nĩo maheagwo priority ya gũikara university, arabu mauma hau makahengera ta second year, so ũgakora seniors third na fourth year nĩ magĩrwo kanya, nĩkĩo mostly mathiaga gũikara nja. Kĩrĩa gĩtũma Njenga njũkĩre nĩ tũrĩũria ngwĩciria tũgwĩta PSC Hinga, na mũndũ ũngĩhota kũnyita PSC Hinga nĩ tũramwetha na CS Alice, tondũ Njenga hena andũ maroria atĩrĩrĩ, universities ciĩna mĩgũnda ta inyuĩ mwĩna mĩgũnda mĩingĩ, iraga gwakwo hostels nĩkĩ? O magĩakaga nyũmba ici cia kwendia rĩ, imutie na mĩgũnda ya tũhũ, ya tũhũ nĩ kuga mwĩna mĩgũnda kanyũmba icio Njenga itangĩakwo kũ? Ĩti kĩũria kĩega. Ketwambe tũikĩrie. Mũkarĩha 1,000. Ketwambe tũikĩrie. Ketwambe tũikĩrie, nĩ tũgũka tũigue meciria manyu tabarĩra ya Kĩmũre, rekei tũikĩrie. Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho. Nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. Nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Ndakũgeithia wĩ mwega, njĩtagwo Cũrũ wa GP, CEO Ewama Properties Limited. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩaka your dream home na wanjie gũikara hau hau, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na nĩ wenjeirwo borehole na neighbors mekuo. Ndũgethe rĩngĩ tondũ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home, ndagĩka 22 kuma Joska Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩa kashi nĩ 800,000, installment nĩ 850. Tuna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Embu, Ibirikani, Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 415 hash. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno ndĩraigua ta tũrĩkanĩtie na timu ĩno wega. Nĩ ndona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiathia na mbere na ũhoro ũyũ, na mũno makĩria tũkorwo tũkĩmenya arutwo aitũ, you know, kuma living conditions, stresses na maũndũ megwĩtwo mĩrimũ ya meciria, tũkorwo tũkĩrora na ta rĩu no igua marauga ona matirĩ na mwĩhoko na gĩthomo gĩkĩ. Mũndũ wĩtwo Mike akona thibitarĩ atigane nayo, macira nĩmo maingĩ anga kũu nĩkuo mbeca irĩ. Ngwĩciria tũkũmeta rĩu hatarĩ na arutani twarie siasa, tondũ ndona andũ aya njenga rĩ, aya nĩ ateti haha, ndaigua kũrĩa tu maikaraga land mawe marĩhaga 1,500, no marĩtwĩra kwĩ ngaro iraikara nyũmba cia 11,000 o hau nja, hatikĩrĩ na hostels cia itoka. Rĩu harĩa angĩ nao maraikara 14,000, 4,000, ngwĩciria 9,000. Nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ macio? Ngwĩciria nĩ tũrĩmwĩta rĩu rĩ mwarimũ tũgĩthiĩ gũtiriha narĩ kiugo kĩa mwĩhoko. Kiugo kĩa mwĩhoko nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ Mike nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ egũtigana na digiri ĩno arathoma ya mĩaka 4, nĩ kũrĩkia ararĩkia, acoke kuo ageke digiri ya wakiri. Na njuge thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, university citũ nĩ iraheana kothi imwe itarĩ cia maana. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa mũrutwo etwo university agathomere dini CRE, na athiĩ agathomere degree ya history, ta rĩu amenya Vasco da Gama ahatũkĩire harĩa Cape of Good Hope kwaga 1493, then after that ona kũkwĩra kũria atĩrĩ Mike rĩ, Mike nĩ kuonania onake ndamenyaga arathiĩ gwĩka atĩa, tondũ rĩrĩ na kũrĩ na nyamũ ĩtagwo guiding and counseling thĩinĩ wa university. No ko high school ĩrĩa rĩrĩ, niĩ high school ngoragwo ndĩ chairman wa board, ngoretwo ndĩ chairman mĩaka 10, nĩ ũĩ guo Mũrũthi akũrĩa South. Tiga mwaka itanathiĩ kwarĩria form 4 career talk, nĩ ndĩmaragĩria ngamera wathiĩ gũcagũra agriculture engineering, ũrĩthomaga mĩaka ya mbere ĩrĩ na arutwo a mechanical engineering kĩrathi kĩmwe, nĩ kothi nditũ nĩ engineering, no ũraturĩinwo gũkanika macini iria irĩmaga Canada na mabũrũri marĩa mangĩ. Na koguo warĩkia rĩ, ũkaga wĩra. Woka gwĩka actuarial science nayo ya ĩtheri rĩ, arutwo aya mathomithagio gwĩka scoring ya insurance ũrĩa gwĩkagwo rũraya, tondũ ngari kũrĩa rũraya rĩ ndĩroragwo 4% value ya insurance ta ũrĩa twĩkaga gũkũ, ĩroragwo ĩtwarithagio nĩ mũtumia, ĩpakagwo korogoco kana mũthaiga, ũndũ ũcio. Rĩu digiri magathoma iria itagĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, arutwo nĩ maroywo university aingĩ mũno rĩ, makarega ũkaigua nĩ mathiĩ KMTC na kũrĩa kũngĩ. Karatina rĩ, he handũ hetagwo Gĩtũndũti, tondũ nĩ woria nĩkĩ university ya Nairobi ĩna mĩgũnda mĩnene mũno ya birioni 200, marega gwaka hostels nĩkĩ? Niĩ tondũ thomeire bũrũri wa Ngeretha na ndaheirwo wĩra gũthomithia University of Birmingham ĩmwe top 10, ndathomithagia masters MSc investments. Bũrũri ũcio accommodation ya arutwo cikoragwo ciakĩtwo ci cia foreign students kĩndũ 1%, acio angĩ othe nĩ private sector mainvestaga. Nĩkĩo ũkuona harĩa Gĩtũndũti rĩ, Karatina rĩ, Gĩtũndũti nĩ harakũrire mũno. Ĩĩ mũno. Nĩ Na na ũndũ- nĩ gĩthaka. Na nĩ gĩthaka tondũ rĩrĩ andũ arĩa mena mĩgũnda ũgatinia haha bara ũgaka hostels, mũrutwo agoka. Ĩni. Nĩwona ũhoro ũcio? Asante. University ya Nairobi nĩ yaburizire hiring mĩaka 5 mĩthiru, ndĩhayaga. Nĩkĩo ũrona nĩ tũgũkorwo na kĩrathi kĩa arutwo 700, na korwo nĩ yandĩkanaga rĩ, no tũtinangio andũ ta 5 mũndũ akorwo na kĩrathi kĩa arutwo anini. Thank you, thank you mũno. Tũgĩtiriha Karanja wa Kabare. Marketplace nona rĩu haha tũtinamoria mũno kĩrĩa marathoma mendaga gũtuĩka kĩ, no tũrakora thĩ nĩ ĩcenjirie. Ta rĩu ta ũcio tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kũrĩa Singapore nĩ maũndũ megiĩ artificial intelligence. Ũgakora hi kĩndũ kothi ĩrĩa mũndũ arathoma hi agathoma kĩndũ kĩngĩ. Ona arutwo nĩ mabatiĩ kwĩ tukuga atĩa, kwĩnũria, kwĩyagĩria, gwĩthomithia harĩ the marketplace, atĩ ona ngĩthoma kothi ũyũ ndĩrathoma university ya Kenyatta kana kũrĩa kũngĩ rĩ, thĩ rĩ ĩhana ũũ. Tũgĩthiĩ gũtiria. That is it. Reke nyambe njĩre Mark, ndaigua kaũndũ kau gake kahutia mũno tondũ ũkĩmĩkĩra Ona decision story ya mwanake. Exactly. No njende kwĩra Mark, ona ũgĩconsideraga law, don't let this knowledge ya whatever medical lab, whatever technology, don't ignore it, tondũ arĩ njĩra ũngĩ channelize, especially in the field of alternative medicine and so forth, valorizing traditional medicine and so forth. There are so many opportunities. Na after this you can get in touch with me. No gũgĩciria gwĩka watho to ũru. Ũguo wagweta, no nginya twĩcirie as a higher education sector, tondũ mathĩna mamwe marĩa twĩ namo matigũthira oro rĩu. Nĩ wona ũrĩa twarũĩra 7.9 billion nĩgetha njũke hau harĩa wanjĩra. Ũcoke ũririkane university ici ciĩna mathirĩ mangĩ inamo gwĩ suppliers of over 100 billion. Ũguo ũhoro wa arutani nĩ part 1, hena part B, C, C up to Z. Ũguo nĩ kũũria thirikari ĩ take this sector seriously. Angĩkorwo nĩ tũraigua mbeca nĩ irarutwo cia affordable housing, ikarutwo igathiĩ gwaka markets na kadhalika rĩ, they have to do, no nginya thirikari ĩke ũndũ ũgũtũma mathĩna maya mathirathire, nĩgetha value ya gĩthomo kĩa university ĩcoke harĩa yarĩ. No o tũgĩkaga ũguo rĩ, arutwo nĩ magĩrĩirwo nĩ, especially thikũ ici cia AI, mũrutwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ even independently, na nĩ encourageaga akwa kũrĩ my colleagues moigaga mamakanagia gũthiĩ gwĩ AI na Chat GPT na kĩrĩa kĩngĩ. Akwa nĩ kũ encourageaga get into that space. Ũrĩa njĩkaga nĩ mbaa nyambatagĩria na ngageria kũma force gwĩciria, not just copying harĩa. No twĩna so many avenues. Yeah, avenues cia to better yourself, to make yourself marketable, attractive to the industry, na mũno makĩria kũgeria gwĩka ũndũ kũhũthĩra your knowledge to create opportunities for yourself rather than gũthiĩ gũcaria wĩra. Thank you mũno. Njenga, hihi arutwo o mũndũ hihi o mũndũ kiugo kĩa mũico. Tukĩrĩkĩrĩria. Nĩguo twanjie na Lucy, nĩwe wĩna microphone. Tukĩrĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũico na mũno makĩria ona kũrĩ thirikari, tũnyihĩtie mũno. Sawa sawa, thengio mũno. Nĩ ngwenda mũno kũhutia ũhoro ũcio wa funding model, no reke ndigane na ũcio gwa thaa ici. Nĩngũmwĩta. Tondũ Tũkũmwĩta rĩngĩ haha tũrĩ ona tondũ nĩ ihũra. ndĩrarigwo mũno tũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga tũtathiĩte gwake kana tũtamenyete. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. No tũngĩgĩa na njĩra atĩ ya kũmenya mũndũ harĩa abatiĩ aingĩre, funding model nĩ njega. Kiugo gĩakwa kĩa mũico no kwĩhoya rĩngĩ organizations kana andũ arĩa makĩrĩ na NGOs arĩa mangĩhota gũtũteithia ta my friend haha Ann, atĩ ũhoro wa mental health, because students nĩ me tortured mentally biũ, na nĩ ũrakora andũ aingĩ nginya makĩyũraga, makĩruta mĩoyo nĩ ũndũ wa stress iria menacio. Na njokerie timu ya Murang'a ĩ hau njũĩ o nĩ ngũmagwetete, yũtagwo Liz Mbugua Foundation. Ona mũthenya ũngĩ ndĩronete aigĩra mwanake nduka ya kwendia cũrũ harĩa ũguo kĩgumo kĩnyona. Gĩtũmi nĩ tondũ araingĩrĩte drugs-inĩ, mũndũ ũcio ndangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ stress iria enacio. Koguo tũngĩona andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka Gũtũteithia kwarĩria kana gũfund tũkorwo tũgĩthiĩ mathukuru-inĩ kwarĩria arutwo na kuma make makorwo aware ũhoro wa mental health na ũrĩa mangĩ stress ciao. No tũkorwo tũgĩkena mũno. Nayo kũrĩ thirikari itũ, nĩ tũrorei gĩthomo, tondũ ona ta delegate system ĩno yarehirwo nĩ ndware nĩ ĩrahiũkia nginya dreams cia andũ ta ithuĩ atongoria, tondũ ũrakora delegate system tũtiracagũra mũtongoria na popular vote, aracagũrwo nĩ only a few, like 10 in the school. Ũnjĩre, twacagũrwo guo rĩ, tũkahota atĩa gũkorwo leaders ta Ndĩndĩ Nyoro kana ta Kagucia? Asante. Nengera ĩ tuigue. Ah, thank you mũno. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kũrĩ thirikari itũ, ndĩmĩre atĩ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na ningĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire na ũrĩa ũtũire nĩ kĩonje. Koguo nĩ tũgũbatara tũikare thĩ, tunanĩre njũng'wa, twethe solution ya mathĩna macio mothe tũrakĩarĩrĩria haha, tondũ ona tũgĩtetagia thirikari, ti programs ciothe cia thirikari cirafail. Ũngĩrora ta ministry, na no njĩre PS witũ wa gĩthomo wa higher learning ũgwĩtwo PS Nyangala, no ĩgathiĩ eke benchmarking ta PA, ta ministry-inĩ ya energy, macemanie hau na PS Alex, amwĩre ũrĩa maũndũ make arabanga ma thitima, tondũ nĩ mũrakĩona wega atĩ last mile ĩyo nĩ program nĩ ĩrathiĩ na mbere, na koguo ti programs ciothe cia thirikari ciragĩfail ona tũgĩtetagia thirikari. Koguo tunanĩre njũng'wa, tũgerie gwetha solution ya mathĩna maya maitũ thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo. Thank you mũno. Reke tuigue kuma kwĩ Mike Steve. Thank you mũno. Niĩ njuge thirikari nĩ ĩbĩrĩte gĩthomo biũ, na nĩ hingo ĩrute magũrũ ngũnia, tondũ gĩthomo nokĩo kĩigananagia mwana wa gĩtonga na mwana wa gĩthĩni na mwana wa mũthĩni. Michael na Nderitu, tiga nĩ gĩthoma tũtingĩrĩ haha, tiga nĩ gĩthoma no tũremwe nginya kwĩhumba ũũ. No tũremwo kwaria ũũ tũraria. Koguo gĩthomo nĩkĩo gĩtũmĩte tũikare haha, tũkahota kwaria na lecturers, tũkahota kwaria na professors. Koguo gĩthomo nĩ kĩrorwo. Njuge kaũndũ kangĩ, njuge kũrĩ youth, a youth, nĩ ngoretwo mũtaratara-inĩ wa woithia wa kura. Koguo ta ndĩcokerie youth ya kũrĩa Murang'a, tondũ nĩ merutĩire biũ, twarĩ kuma namba 19 tũroka nginya namba 6. The Gen Z arĩa matuĩkĩte kũregister na tũnyitĩrĩirwo nĩ atongoria me kũu manjĩtĩtwo na ta mũndũ ta Jamũrĩki, tondũ nĩ akĩnyitĩrĩire woithia wa kura mũno, na nĩ tũmũĩ nginya gĩthomo-inĩ. Rĩrĩa arĩ MP kũrĩa Kĩgumo, nĩ anyitĩrĩire gĩthomo. Indeed, Kĩgumo nĩyo yokire gũtongoria. Koguo njarĩrie kũrĩ atongoria othe, even the MPs, the sitting MPs na also the aspirants, please tũnyitĩrĩre gĩthomo na mawatho marĩa mũrathondeka harĩa bunge. Inyuĩ nĩ mwagĩthomire na mũkĩgĩa bahati, nĩkĩo mũkĩrĩ, nĩkĩo mũrĩ kũu. Mũtikaigue wĩiru atĩ kwĩna youth marathoma moke moe itĩ icio cianyu, tondũ ona mwakĩrega nacio tuta occupy ama nĩ aje? Asante, asante. Thank you mũno. Asante. Tuigue kuma kwa Wanjohi. Na niĩ ngĩtiriha ndĩmũririkanie o rĩngĩ, njĩtagwo Wanjohi wa Njoroge kuma Gatanga, ndũnyũ ya Chege. Wakwa no kuhimiza atĩ ithuĩ ta njamba njĩthĩ, ta students arĩa twĩ cukuru, tũtigakue ngoro, tũtigakue mwĩhoko ndũkore, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ manakorwo me mahũthũ mũno. Ona hĩndĩ ya Njenga, hĩndĩ ya nyuma kwarĩ ona mathĩna. Koguo twĩjikaze, ndũgatuĩke we nĩwe ũkũrĩra drugs-inĩ, nĩwe ũgũthiĩ into early marriages atĩ nĩ ũndũ kwĩna ihuhũkanio cia hapa na pale. Na mũico biũ, arutwo magĩcoka thukuru January, tondũ na njage kanya kangĩ ndĩmere maka report harĩa Filan Plaza kwa maitũ witũ wa kaunti ĩtagwo Betty Maina. Nĩ amaheaga basarĩ o mwaka ũkĩanjĩrĩria, na ndirikanie mũikari wa Murang'a, mũtumia ũcio mũka mũririkana gwakinya hĩndĩ ĩrĩa ĩbatiĩ. Na ngĩrĩkĩrĩria Tiga nake nĩ akehoera. Na ngĩrĩkĩrĩria, kwĩ mwanake njamba njega mũno yakorwo yona accident, na nĩ mũrata mũno wa Njenga, ĩtagwo Gicobe, Gicobe MCA, Mbatia, MCA. Thaa ici e hari mahututi. Na aikari othe a Kariara, ndĩramũhoya mũkorwo mũkĩmũhoera na mũkĩmũiga mahoya-inĩ mũno mũno. Thank you Asante. mũno, Ngai Haya. amũrathime. Tũthiĩ kwĩ Hana. Nĩ Hana kana nĩ Ani? Ĩrĩa kĩroho nĩ rĩrĩkũ? Ciothe. Thank you mũno, na ngithie mwĩroreri rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ it's a request kwĩ government itũ. Ta rĩu ũngĩrora arutani aitũ a university na nginya ithuĩ ta arutwo ona aciari, ithuothe twĩna mĩrimũ ya meciria. 56% of us twĩna mĩrimũ ya meciria. Ũndũ ũngĩ mahoya nĩ atĩ mental health ĩkĩrwo ta curriculum ya education, nĩgetha tũhote gũteithania. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndirikanie mbeũ njĩthĩ twĩna hinya na no tũhote, nĩ ithuĩ njaũ ya rũciũ, na rũru rũtarĩ njaũ rũtikaga atĩa? Kũhuka rũhuka. Nĩ kũhuka rũhukaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ njaũ, na mũtũnyitĩrĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Tũkĩrĩkia. Thank you. Nĩ njũĩ Kĩng'ang'a University. And by the way, Njenga, athuri aya rĩ makoragwo nginya thĩinĩ wa Kĩng'ang'a Nĩ gũtũ-donate. University. Ũmũthĩ ndĩmerire nĩ allowance nĩ yakwa. Twacokia ngatho tuma na mũthuri ti Kabare wa Karanja kuma Jomo Kenyatta University, mũthuri ti Professor Peter Mũrĩu kuma University ya kũrĩa mwena in University of Nairobi, tuma na Wanjohi wa Njoroge, na nĩ aiguĩka nĩ mũteti, mũigua ena matama ma ũteti hanini. Nĩ wega mũno. Lucy Macugu kuma KU, Karani Mũnene Meru University, Anne Wairimu kuma Mount Kenya University, Mike Steve Technical University, othe nĩ twacokia ngatho. Na Njenga, nĩguo tũthome ithagumia rĩ, tũkwenda kũmera kaũndũ kamwe. Mwĩre arutwo arĩa mwenao president nĩegũkorwo ngwĩciria agĩciara matũũra-inĩ. Nĩ wega mũthiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo, ciũria ici mũroria gũkũ rĩ. Rĩu to mũthĩ Njenga nderwo president, his excellency president na deputy me Ukambani region ũmũthĩ, me it Wednesday ũmũthĩ me kũrĩa Makueni, Thursday me kũrĩa Kitui, Friday me Machakos, Saturday kwĩna atongoria. Na arĩ korwo moka na inyuĩ mĩario ĩyo Njenga mũraria gũkũ rĩ, mũgathiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo mũkoria ciũria ici, tondũ kũu nokuo hihi maũndũ mamwe mangĩkorwo magĩkĩka. Tũgatiriha na kiugo kĩa mwathani, Thimo 8:15, Thimo 8:14, ndauga atĩ nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Ngwĩciria maca nĩ agwetha mũthenya ũmwe arutwo aya moke rĩu tũhũre siasa. No nginyagia Tũigue ta marenda. Mũke tũringithie siasa haha wega o ũguo mũhana. Maci wĩbange, tũmenye ũrĩa tũgũikarania na andũ. Asanti sana kũrĩ inyuothe mwetika. Nĩ tũcokagia ngatho mũno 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 atĩ twamwĩta nĩ muoya kanya kau ga gũka. Asanteni sana. Ithuĩ nĩ tũkũmũnyita guoko. Twaigua mwĩna njamba ĩranjĩta kamũnyero Mena rĩrĩ woteti. No nao magacoka, tondũ mũndũ athiĩ university rĩ, nĩagĩaga na wĩyathi wa meciria. Mũtigakuanagie atĩ ti arĩa angĩ mũgĩũka, muoka na mũrũgamo, tugaga nĩ kwĩrũgamia. Wĩrũgamie. Mwĩrũgamia na meciria manyu. Asanti Tondũ sana. wetagwo university. Na ithuĩ kuma rũciũ njamba ĩra he mũgithi tũkahũra cabi Inoro TV, tũgĩ celebrate mĩaka 10. Nĩ tũnyitanĩire na Magunas. Koguo nĩ tũkanjia kuma rũciũ, twanjĩrĩria harĩa Membley. Mũgithi ũcio ũgũthiĩ ũthiĩ all the way nginya mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday tũgakorwo harĩa kũrĩa kwa Wangũkũ. O Kũrĩa kũrĩa Bantu. Bantu. Bantu, nakuo rwĩmbo rũringithio nginya gethi Kongoe. Nĩ ũrĩa mũgithi ũgakorwo ũnyitĩte thinga. Gĩthĩnji nĩ agakorwo kuo kuma rũciũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, mũndũ wĩtwo Mercy wa Ndia o mũrĩithi, nake nĩ agakorwo e kũu mena Gathoni wa Njĩhia. Nĩo magĩkorwo magĩkĩgemia ũhoro kũu. Twĩna aini. Nĩ kwenda Waicikici. Ĩ, Waicikici eho. DJ nĩ ũrĩkũ? Waicikici eho. Ngwĩciria nĩ ũcio, definitely nĩ Mark George, ati mũndũ ũngĩ. Na gakĩhara na kĩhũra rĩrĩ nyĩmbo cianake. Waicikici nĩ ngwĩciria DJ ndakahũre cia kĩnyũmba. Nyũmba tũthiaga kũigua kũrĩa Royal Stars, tũcitaga nyĩmbo cia kĩnyũmba. DJ Mark George ngwĩciria nĩ akorwo ekuo. Na tũkĩrĩkĩrĩria, tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũkinyĩre o hau. Inyuĩ nĩ inyuĩ, o ũguo mwauga, nĩ inyuĩ atongoria ti a rũciũ, akuma ũmũthĩ gũthiĩ rũciũ noke. Koguo mũkinyĩre o hau. Na kũrĩ inyuĩ roreri aitũ, asanteni sana inyuothe mwakorwo mũgĩtũtũmĩra SMS cianyu. Nĩ tũrĩkoragwo tũkĩrehe ũhoro ũyũ kaingĩ kaingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũtindie thayũ, ũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo. Rũgendo rwa kũhe andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inooro hĩndĩ ĩrĩa megũtwarĩria. Inooro ĩkoragwo mbere mũno. Waigua nĩ Inooro iga maũndũ mega mũno. Na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ. Kenya yothe handũ ya rũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ tũragũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Mĩaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Nona nĩ ũĩ. Inooro TV. Happy birthday to you. Mĩaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. The ocean breeze carries laughter, the streets of Old Town tell stories, and Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried, the perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Yekuangaline kwa kurashika. Yekuangaline kwa kuratilia. Ona hatari kwiriro moyo. Kuangaline kundu kwega. Na nĩ tũrakũhe rwĩmbo rũrũ ũrute rũgambi thimũ-inĩ yaku ũrahihinya star 860 star 281 hash. No ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Hena mũndũ niĩ njũĩ na njĩra njega na nĩarĩkĩtie gũikio thĩiniĩ ohetwo na njĩra ya kũigĩrĩrwo. Rĩu niĩ ndĩrenda wakiri mwega. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ o mũthenya oro muthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu ta nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũrenda kwĩra maita maigana atĩ ũtigane na niĩ biũ? Kaĩ ũtangĩtigana na niĩ? Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tiganitia ndirĩ na ũngĩ, nĩ waigua? Kaĩ hena mũndũ ũtete kĩndũ gĩa bata mũno? Ĩĩ, hena mũndũ ate furashi ndune na ũrĩa ũkũmĩona nĩekũheo 50,000. Na karĩ kĩ kĩũru ũraimba nginya ũtakinyĩte gatagatĩ? Ndiũĩ nĩkĩ no ndĩraigua ndĩna wagagu mami, gũtirathiĩ wega. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri-inĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o kumagia kũrĩa matũũra-inĩ nginyagia ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri, na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil kĩa COP30 kĩrĩa nĩ kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ studio tũgũkorwo na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno na njĩra ndikĩru. Aya nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra atĩ tũrĩ ta bũrũri ciugo citũ kana maũndũ marĩa tũreranĩra nĩ matwarana na ciĩko igeria-inĩ ritũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũrũa na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ndagĩka citarĩ kũraihu. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ County Commissioner wa Embu Jack Obuo nĩorĩtie aikari a mwena ũcio metĩkĩre kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerite moe ibandĩ icio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ro ũndũ ũmwe na kũhota kuoya kura. So many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week, and we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs and so that they may be able to undertake their duties. Kuna ma ID, identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact, kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center. Tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachakuliwa kutoka kwa maofisi. Nao maabitha a kũramata mĩtitũ a mbirarũ na a wathani wa matũũra na honge ingĩ cia thirikari nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ 40,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Akenya othe morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 ĩhandĩtwo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ maabitha a mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũũra na honge ingĩ cia thirikari. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gũkinyagia rĩu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa mĩtitũ na mĩtĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County tree cover ĩ 27.8% na itanya ritũ by 2032 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩtie at least 35%. Ũrĩa ingĩenda kuga ona niĩ ta ndĩ chairperson wa the environmental committee, wĩra to kũhanda mĩtĩ, tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ tunga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ, no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu niĩ kuma 2019 up to now handĩte mĩtĩ 9 million. Ndaheirwo contract nĩ Keria, former CS wa environment Keriako Tobiko, framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tũngĩcoka hau ũndũire-inĩ, ngwĩciria mĩtĩ nĩyo yarĩ nĩyo twarutaga ndawa na nĩyo yateithagia andũ aingĩ mũno thĩ ĩno. Oroho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kĩwatho. Gũkũ Murang'a cases cia illegal tree harvesting nĩ very minimal, ti nyingĩ, no nĩ tũroria andũ o mũndũ harĩa arĩ atuĩke wa kwa angĩona handũ haratemwo mĩtĩ atuĩke wa gũtũmenyithia, na nĩgetha arĩa ekinaĩ marathiĩ gũtema mĩtĩ matarĩ na rũtha matuĩke a kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ, twenda kwamba kũmũhe mũkana, tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo ekuohwo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Ona ithuĩ tandĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na andũ matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ta ũrĩa thirikari ĩroiga atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ birioni 15. Tũkoretwo tũkĩra andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, no ũmũthĩ nĩtũkire tũnyitanĩre nao tũhande mĩtĩ makĩria ma 40,000, na rĩtana ritũ nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata nĩgetha tũkorwo na Kenya njega na Kenya ĩna mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩega. Thutha wa honge itiganĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩmakia, rĩu Akenya othe nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho kuma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩreganĩte na mũtaratara mwerũ wa watho kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũgweta gũkorwo ũriũkĩtio nĩguo kũhotomia wĩyathi wa wĩtĩkio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao thutha wa gĩikaro taũni-inĩ ya Mũiga, ahunjia acio morĩtie president gũtĩa kĩĩranĩro gĩake gĩa kũgitĩra kanitha wa gũkũ bũrũri-inĩ na gũteanĩria kaimana mendekithia macio marĩa marauga nĩ hamwe na kũmbwo gwa commission ya kũramata makanitha, ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa makanitha marĩa matakoragwo makinyĩtie etĩkia 50. Ũroka gũtwĩra atĩ kanitha ũtarĩ na andũ 50 ti kanitha. Kĩrĩkanĩro kĩroiga harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte, hau nĩho Ngai arĩ. Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, commission ĩno ĩrĩthuragwo nĩ thirikari, nĩ ahonoku, nĩ moĩ maandĩko. Are they spiritual people? Ti andũ a kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũka gũtwĩra atĩ ndakwĩra ũhothe ciringi 100 nĩ kana 1,000 nĩ ngũthitangwo na bainwo 1 million rĩ, what are you telling me? Kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega, ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ, then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ? Tũkwenda ithuĩ tũheo freedom ta kanitha Nĩ tũrenda kuona akiumĩra tondũ nĩ twarĩ na mbiru, nĩ twarĩ na mendekithia maya twatwarĩte na magĩtwarwo na agĩcaĩni na akiuga we nĩ akagitĩra kanitha rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ. Kwoguo nĩ tũrenda kũigua rĩu mawoni make. Kenya na Israel nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi, rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe athundũri kuma Israel arĩa matanyĩtwo kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Bũrũri wa Israel nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magacĩrĩte makĩria harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ igũrũ makĩria ikĩro-inĩ cia ũthundũri na wonjoria wa indo iria ciumanaga na ũrĩmi mũkaru. Athundũri kuma bũrũri ũcio kũgerera ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya nĩ manyitanĩire hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gĩthirikari ona citarĩ cia gĩthirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ ũrĩmi-inĩ, kũmonia njĩra njerũ cia gũthondeka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ũthũkia wa rĩera. Iko uhusiano kihistoria katika Israeli na Kenya. Sasa tunataka kufanya kazi katika eneo ya climate change, katika eneo ya ukalimu, nguvu na food security. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathũkia na ĩkarehe ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kũhiũhia maĩ na hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kũnyihia ngarama, na ningĩ kũhũthĩra maĩ marĩa mateagwo ma gĩko na njĩra ya kũmarorereria mĩgũnda-inĩ nĩguo matũmĩke kuongerera maciaro. So the technology they have is very key and timely right now, which will be feeding into the better agenda of the president, which has a component on food security and agriculture. The innovations that have been showcased here, ranging from harnessing of water from the atmosphere to technologies that can be able to do recycling, is what Kenya has been missing for the longest time. Ũnyitanĩri ũyũ wa Israel na kũgacĩra kwaguo no kũrehe hamwe kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marorio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi makĩhũthĩra tekinoronjĩ. So we are trying to look into how can we be able to solve the problem of unemployment in Kenya right now through agriculture, because the youths have not been seeing agriculture as a smart venture. But with these technologies, we are trying to change the narrative and the story and to make agriculture more enticing to the youths, more smart, and even integrating the aspects of AI and even the technology. Metĩkanĩirie atĩ mathĩna ma ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ no makundere wona ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wagacĩra. The water recycling technologies, the innovation of the solar powers, and also grain technologies to take care of aflatoxins and other toxins that are claiming largely up to around 50% of our harvest losses on grains. These are what we need to invite into the country to be able to take care of the challenges that we are having currently. In the back there's a chiller, and we circulate that water, cold water at night. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Thengio Dan Chege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya Ũge Waku. Na rĩu gũtũhe mweke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ kũrĩa twagũtarĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na kũhũrana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Ririkana mwĩroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488, ũtwĩre hihi we ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte nĩgetha tũkũhe mweke wa kũheana uge waku tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya Uge Waku. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure. Reke tũigue aikari a gũkũ maroerera atĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Ngatho cia mwanya studio ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ taũni-inĩ ya Olkalou. Haha nĩ natharĩ-inĩ ya mĩtĩ ĩrĩa atumia me haha matindaga, na ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkĩigua hihi kĩrĩa gĩatũmire makorwo makĩhĩmbĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ megemainie na ũgarũrũku wa rĩera, na kana hihi nĩ monaga thoko ya mĩtĩ ĩno yao. Karibu sana mathĩ, ũgarũrũku wa rĩera ũhana atĩa na hihi nĩ muonaga thoko ya mĩtĩ ĩno yanyu? Ambĩrĩria na rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gladys Wanjirũ Mũigai, na handaga mĩtĩ gũkũ Orokarau. Na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkĩte tondũ ona nĩ tũkuagwo mĩtĩ gũkũ, no rĩu tũhandaga mĩtĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera, na nĩ tũkenagĩra marĩa matũrigicĩirie. Tũngĩenda gavana witũ wa Nyandarua atũiguĩre tha, ithuĩ andũ a Orokarau, mĩtĩ ikarĩte gũkũ ndĩrĩ mũgũri, atũiguĩre tha na andũ a wendi mwega matũgũrĩre kinya kanitha. Ngai amarathime. Nĩ thengio mamu, ta ũkorwo tũtarĩrie na njĩra nguhĩ mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa mũhandaga gũkũ, na hihi nĩ muonaga andũ a kũmũtara rĩngĩ kana mũkĩendia nĩ mũtaragĩria andũ ĩno ĩbatiĩ kũhandwo hana, ĩbatiĩ kũhandwo hana? Nĩ ngũkũnyitĩra. Ha marĩtwa njĩtagwo Tabitha Wanjikũ, niĩ ndĩ mũhandi wa mĩtĩ gũkũ Olkalou. Ndambĩrĩirie ndĩ mwana yuthi, na rĩu niĩ nĩ nyonete baida ya mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩrĩa tũhandaga nĩ mũbaũ, cypress, bottle brush, casuarina, indigenous yothe nĩ tũhandaga matunda na mahũa na indo cia mĩhĩrĩga yothe na nyeni. Ithuĩ nĩ tũkenagĩrĩra ithuĩ tũkĩhanda mĩtĩ tondũ nĩ tũteithĩtie ciana citũ, no kwa ihinda rĩrĩ kana mĩaka ĩno twĩnayo ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ tuonete tũtirĩ na baida ya mĩtĩ, tondũ kaingĩ itũ nĩ kũiywo, gũthiĩ na maĩ, no tũtikĩmakagio nĩ macio mothe. Tũkenagĩrĩra tũngĩona agũri a mĩtĩ no tũkenerere na tũcokie ngatho gavana witũ ũngĩtũiguĩra tha. Thank you. Gũkorwo andũ aingĩ matiragũra mĩtĩ hihi nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩcenjetie, na hihi bata wa mĩtĩ harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera? Haya, andũ aingĩ ti kũmenya mataramenya ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Thĩna wao nĩ mũhuko ũtarĩ mwega thĩinĩ wa ũkũri wa mĩtĩ. Nĩ magũraga rĩrĩa rĩngĩ rĩa kwĩ mbeca, no kwa thaa ici marauga tũtirĩ na mbeca. Thank you. Nĩ tuonaga mbura ya karau tene ti ta ũrĩa yauraga, rĩngĩ patani nĩ cithiĩte cicenjetie, hihi no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũraumana na gũcenjia kwa rĩera kana ũrĩa andũ hihi matemangĩte mĩtĩ? Haya, andũ thĩinĩ wa Olkalou nĩ tuonete change ya rĩera, tondũ ti ta tene rĩrĩa kwaraga mbura ĩkaga, gũgakorwo gũtarĩ na mbura ya kũigana. Mĩaka ĩno tũhandĩte mĩtĩ nĩ tuonete baida, na andũ matianangĩte mĩtĩ ta kawaida ũrĩa matemangaga mĩtĩ. Thank you. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa atumia arĩa matindaga, no korwo mũhũri wakwa wa mbica no atuonie natharĩ iria makoretwo makĩrutĩra wĩra o mũthenya. Harĩ ona mĩtĩ ya mĩnyua maĩ, harĩ ona mĩtĩ ya cypress, mĩtĩ mĩingĩ nginya ya kĩndũire hamwe na mĩtĩ ya matunda, na nĩ kuonania atĩ hihi aya nĩ atumia korwo wĩra wao kana hinya wao no ũkorwo ũkĩerekerwo nĩ thirikari, na makorwo makĩhũrwo njeki na njĩra ya kũgũrĩrwo mĩtĩ ĩno, na hihi no makorwo magĩkũria, no nao makorwo makĩgayana ũgĩ ũrĩa marĩ naguo wegemainie na gũkũria mĩtĩ o hamwe na gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na andũ arĩa angĩ marĩ gũkũ icagi-inĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Olkalou, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure nĩ kũnyitanĩra na onjoria acio arĩa marakĩendia mĩtĩ, na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ natharĩ na kana andũ arĩa mararuta mawĩra macio nĩ makoragwo makĩheo gĩthomo gĩa kũigana nĩgetha makamenya kana mĩtĩ ĩrĩa marahanda nĩyo ĩrabatarania matũũra-inĩ marĩa marĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũnyitanĩre rĩu na ageni aitũ, na ngwambĩrĩria na haha hakuhĩ na niĩ Robert Ngaruiya. Ũyũ nĩ mũrũmbũiya wa marĩa matũrigicĩirie. Bwana Ngaruiya, geithia mwĩroreri wa Inooro TV, na hihi ũtwĩre na njĩra nguhĩ ũnyitaga itemi atĩa harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie? Thengio mwĩroreri wa Inooro TV, marĩtwa makwa tũgwaigua nĩ Robert Mwangi wa Ngaruiya. Ngoragwo ndĩ chairman wa gĩkundi gĩa mũingĩ gĩtagwo Kieni Forest Community Association, na ningĩ no ngorwo ndĩ chairman wa kĩama gĩtagwo Kieni Community Ventures Limited, na wĩra witũ nĩ kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa mũtĩ witũ wa Kieni ũrĩa wĩ thĩinĩ wa sub county ya Gatundu North na Gatundu South thĩinĩ wa Kiambu County. Sawa sawa, no nĩ ũgũtũhe na njĩra ndikĩru maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka. Reke ndũge haha he Trufena, tũthiĩ nginyagia he Mr. Thuku Kariuki, CEO wa My Green Village. Nĩ ũgũtwĩra My Green Village nĩ kuga atĩa? Yes. Karibu sana. Mũthikĩrĩria wa Inooro, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwenda kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩka maũndũ maya tũreka ma environment mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Thuku wa Kariuki, gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Othaya mwena wa Nyĩrĩ, na arĩa moĩ Nyĩrĩ nĩyo county ĩrĩa most covered by the tree cover. My Green Village, niĩ ndĩ mwanjĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa My Green Village, na gĩtũmi gĩa kwanjĩrĩria na kũrũgamĩra My Green Village nĩ atĩ nĩ nyendete mũno maũndũ ma mazingira kana maũndũ ma marĩa matũrigicĩirie, na ngĩona harĩ bata kũnyitanĩra na communities in and around our country nĩgetha tũhote gũthaitĩra, tondũ mbu ĩrĩa ĩraugwo ũmũthĩ nĩ mbu ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie My Green Village nĩ kĩu, na My Green Village nĩ ya andũ othe, just like arĩa makĩũĩ kimombo kidogo ũraigua nĩ My Green Village. The call to action yarĩ o mũndũ, o mũndũ, o mũkenya wothe aigue arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ back home and starting making your village a green village. Ũguo we have a project that is running around. Tũtiendire gwetinda tũgĩka maũndũ manene ma gwetha mĩsaada na gwetha mbeca na gwetha andũ aingĩ a gũtũteithia. Ũguo My Green Village is an all persons group, na tũteithanagia ithuĩ. Ta rĩu mũthenya wa mazingira twarĩ kũndũ gwĩtagwo Kimende Primary School and we planted over 100 trees, na tũgĩteithia twana twa environment club ya Kimende Primary School kũhanda 50 fruit trees, avocado trees. Ũguo My Green Village nĩ ya kũ empower, nĩ ya kũgeria gũthukia andũ arĩa angĩkorwo hihi mena ũgĩ mũno na hinya mũno na kũmateithia kũmenya maũndũ mau na kũmeka. Thengio mũno, bwana Thuku. Reke rĩu tũke kũrĩ we Trufena Muthoni. Ũyũ onake nĩ njamba ya kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Geithia mwĩroreri wa Inooro TV, ũcoke oho ndĩrenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mbica ĩno tũrona haha. Marĩtwa makwa nĩ Trufena Muthoni, na ona niĩ nyumĩte Nyĩrĩ, na ndwagĩrĩra climate change na through kuhanda mĩtĩ. Ona nĩ neanaga mĩtĩ na kũhug mĩtĩ. Ndĩ also Guinness World Record holder wa kũhug mĩtĩ the longest. Rĩu mbica ĩno nĩ ya artists, community of artists marokire mara mĩthondeka, tondũ ndĩrabatiĩ gũkorwo Brazil COP30 ngĩ break another record, tondũ ona COP30 nĩ rĩu nĩ center ya talks za COP30 nĩ forest protection na indigenous knowledge. Rĩu mbica nĩyo ĩre ĩrarĩrĩria maũndũ macio in deep. Na bado nĩ AR, kumaanisha wa nĩ digital storytelling, so wa weka scanning ikambia kwaria na Brazilian Portuguese. Na hihi Muthoni, twambĩrĩrie o hau, hĩndĩ ĩrĩa wauga wĩna rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ ihinda rĩrĩa iraihu mũno, mũndũ ũtataũkĩirwo nĩ kambĩini iria cikoragwo cigĩthiĩ na mbere cigĩtongoria nĩ andũ arĩa marũagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, no eyũrie wahĩmbagĩria mũtĩ ũtũme ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Kũhug mũtĩ ĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. One of them nĩ silent protest, nĩ kũ-introduce protest yenye ĩtarĩ na maũndũ moru kana kũrũa na, but ĩyo time rĩ ndendaga kwarĩria kuhusu mental health disorders, na mostly iria cikorete connected directly na environmental degradation, tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ ndĩra ndĩna thĩna wa meciria, panic disorder, na also ndĩ mental health, mental survivor, mental health survivor. So ona those times kũrarĩ na maũndũ maingĩ maingĩ ta fire, wildfires, ka drought na floods, so victims wa maũndũ maya makoragwo na post traumatic stress disorder, na tree hugging nĩ scientifically proven nĩ teithagia kũnina thĩna wa meciria. So hiyo ni one, ku-invite watu waweze kukuwa na hiyo culture ya tree hugging. So another thing ni kuma ni kutuma ndũmĩrĩri ya no nginya tu protect mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo, tondũ kĩrĩa andũ mareta mitigation sahi ni kukata miti yenye ni indigenous alafu maka replace na saplings. Hiyo si mitigation kwa sababu na si sustainable. So hiyo ndio hiyo ndio ndũmĩrĩri. Tukiuma kũrĩ mbica, reke tũke kũrĩ matonyo marĩa wĩkĩrĩte, tũtarĩrie ũhoro wamo. Ĩno nĩ ngũnia, so ni Fashion, sustainable fashion, nĩ kũ provoke, thought provoking, kwĩra andũ ona nguo iria marekĩra nĩ cirachangia kwĩ environmental degradation, tondũ fast fashion, icio nguo cia fast fashion nĩ in the process ya cithondeka nĩ gũkoragwo na involvement ya fuel. Thank you muno. Reke njuke kũrĩ we, Bwana Robert. Maũndũ maya ma gũtetera marĩa matũrigicĩirie na kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, kambĩini ici ciambĩrĩirie mĩaka ya tene, nĩ tũkinyũkĩtie makinya kana tũthiaga mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria maũndũ maya, twaheana mendekithia maya, tũgakorwo ona mwaka ũkĩte tũgakorwo tũgĩcokerera o maũndũ marĩa twarĩrĩirie? No njuge nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene mũno, tondũ ta ithuĩ mwena wa kũrĩa gwitũ, mwena wa Kieni, ũhoro ũyũ twawanjĩrĩirie mwaka wa 2007, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kũhetũkirio Forest Act 2005, tondũ mbere ĩyo nĩ ũkũmenya atĩ community ndĩetĩkagĩrio kũingĩrĩra maũndũ megiĩ mũtitũ, either ihũrũ ĩgiĩ management kana protection. No after 2005 watho ũkĩhetũkio wa Act of Parliament, na gũtuĩka rĩu community kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩhutanio na ũhoro wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Before then ũhoro wa destruction yarĩ igũrũ mũno, no rĩrĩa community yokire hamwe na tũgĩthondeka those CFAs kana community forest associations, nĩ manjirie kũ fight na those vices kana maũndũ mamwe matũma rĩngĩ mĩtitũ ĩthũkangio, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwatemagwo mĩtĩ ya mbaũ, okorwo nĩ makara nĩ macinagwo, nĩ kwarĩ na poaching, na ũgacoka ũkagĩa na negative effects cia maũndũ mau mathiaga na mbere. Okorwo nĩ tuona twathiaga tũkona okorwo nĩ ta kũu gwitũ, okorwo nĩ macani, tondũ mũtitũ witũ wĩ hakuhĩ na kũndũ tũrĩmaga macani, kũrĩa itinga rĩa Matara na Gacege, ũgakora atĩ cai nĩ ũroma, ũgakora na frost, ũgakorwo nĩ kora cai nĩ ũroma bado, ũgakora ona rĩu okorwo nĩ mĩikarĩre ya andũ na adjacent, arĩa maikaraga adjacent na mũtitũ ũcio sino mathiĩ makĩnyĩrĩkaga, okorwo nĩ maĩ magathiĩ manyihĩte. No over the years, kuma effort community magĩũka hamwe, nĩ tũhotete kũ rehabilitate na kũ reclaim makĩria ma hectare ngiri ngiri ngiri, almost 1,000 hectares, na tukanda mĩtĩ makĩria ya mirioni 1. Na tũngĩthiĩ kũringana na ũrĩa kwahuanaga hĩndĩ ĩyo, ta rĩu ithuĩ we are very proud, tondũ ithuĩ tũraiga thĩinĩ wa mũtitũ wa gwitũ wa Kieni we have zero backlog. Nĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩra tũthiĩ tũkahande mĩtĩ, ndigĩkuonera space ya kũhanda mĩtĩ, tondũ mũtitũ ũcio wothe nĩ mũhande kĩ. Tũgacoka tũkoima hau, nĩ tũthiĩ tũkahanda mĩtĩ kũrĩa gwĩtaga riverine, tondũ kwĩ njũĩ nyingĩ ciumĩte thĩinĩ wa mũtitũ wa gwitũ. Kwĩ rũĩ ruma rwĩtagwo rwa Ndarugu. Rũĩ rũu kwĩ hĩndĩ rwathũkangĩtio mũno, na tũgĩka campaign, tũkĩnyitwo nĩ Water Towers, tũgĩtikũhota kũhanda mĩtĩ along that riverine. Ningĩ kwĩna rũĩ rwĩtagwo rwa Karĩmĩnũ, kũrĩa Karĩmĩnũ dam yumĩte. Rũĩ rũu naruo no tũgeretie kũhanda mĩtĩ na kũrĩa mwena-inĩ wa mũtitũ nĩ ũndũ wa kũ reduce maũndũ megiĩ siltation, ũhoro wa ũrĩa andũ mathiaga rĩngĩ makĩrĩma kũrĩa njũĩ-inĩ ũguo, tũkagĩrĩria kũgiria tĩri ũcio ũtige kũingĩra kũrĩa njũĩ-inĩ. So we had, nĩ tũkoretwo na those campaigns and others. So koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ makinya marĩa andũ moete nĩ mageretie mũno, na no njuge atĩ nĩ tũhotete kũrikĩria mĩtitũ itũ, na rĩu wĩra wĩho ũrĩa tũtigĩtwo naguo nĩ kũmĩ protect ũguo ĩhuana, nĩgetha ndĩkae gũthũkio. Although nĩ tũrakiuga atĩ ũrĩa thirikari ĩrathiĩ maũndũ marĩa thirikari, policy iria thirikari ĩrathiĩ ĩkĩrehaga, rĩngĩ nĩ irakorwo nacio igĩtũ affect in one way or the other, tondũ ta rĩu recently the president nĩ aroigire atĩ nĩ agĩtĩkĩria ban ya mĩtĩ, logging ĩtuĩke reintroduced. Kwĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa ũrĩa mũtitũ ũmanĩnjagwo, ekuoya ũndũ ũcio negatively, no ithuĩ tũkorwo tũkĩmanage mĩtitũ tũrona ũndũ ũcio positively, tondũ tarĩu nĩ ũkuona kwĩ mĩtĩ, mũtitũ nĩ ũkoragwo zonĩtwo ta maita matatũ. Kwĩ zone tugaga nĩ ya indigenous forest. Indigenous forest nĩ mĩtĩ ĩrĩa kũrĩa gũkũraga mĩtĩ ya kĩmerera, atĩ kũu thĩinĩ wa mĩtitũ kũu kwa mĩtĩ ya kĩmerera gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũu gũtema mũtĩ ona ũmwe. Rĩu kĩrĩa andũ mathiaga kũu no atumia magathiĩ kuna tũkũ twa kũu tũrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩgwĩte. Then wauma hau he mĩtĩ ĩtagwo plantation forest, ĩrĩa establishĩtwo nĩ thirikari, na nĩkuo nĩkuo wonaga atĩ andũ mathiaga makaheo for a duration of maybe 3 years, makarĩma na magacoka makahanda mĩtĩ ĩrĩkũ. Then after that years mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mature, nĩyo thirikari ngũcia, nĩyo president aroigaga nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũtemwo, tondũ yakĩria mĩingĩ mĩaka 30 mĩtĩ ĩthiaga ĩkagĩa na marima na ĩkanjia gũthũka. Koguo ũkona economically nĩ gũthũkia ĩrathũkia bũrũri handũ ha gũkorwo ĩkĩrehe kĩ income. Gwĩ kũndũ kũngĩ gũtahutagio, tugaga grassland kana bamboo zone. Ĩyo nakuo nĩ kũrĩa gũkoragwo na mĩtĩ ĩno ya mĩrangi. Mĩrangi nĩ tuge nĩ mũthemba wa nyeki, na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũiga ihumo cia maĩ. Koguo kũu nakuo kwĩ mĩrangi, kũu gũkoragwo kwĩ intact, gũtihutagio. Koguo no njuge in a nutshell nĩ atĩ ũhoro ũcio ũkoretwo wĩkuo wa kũrũĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũkoretwo ũkĩbear fruits. No njuge maybe ti kũndũ guothe, tondũ nĩ tũkũrora kũringana na data iria ikĩrĩ kuo, ũgakora kwĩ kũndũ kũmwe rĩngĩ mĩtĩ nĩ yathũkangirio na gũtikoretwo na mũbango ũcio mwega wĩka atĩa. Wa kũhanda. Tareke tũigue kuma kũrĩ Bwana Thuku. Nĩ watarĩria atĩ ta rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa wambĩrĩirie na ũtongoragia wendire kĩhunje matũra-inĩ mothe na ũkenda kĩambĩrĩrie harĩa thĩ biũ, atĩ o mũndũ agakorwo akĩmenya itemi rĩake harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maũndũ macio nĩ makoretwo makĩgĩa na maciaro, kana mũingĩ nĩ ũtaũkĩirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuga atĩ kũrĩ na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera? Nĩ mataũkĩirwo matanona marũrũ mau? Ta rĩu ta aikari a kũrĩa Kĩhoto Naivasha nĩ makoretwo nĩ maeo kuma kũrĩa iria rĩa Naivasha, tiga mũndũ akorirwo nĩ kĩũndũ ta kĩu, kana gũke matuĩka, kana gũke riũa inene mahiũ makue rĩ, tũtarĩ tũrakinya hau. Nĩ tũtaũkĩirwo ũcenjia wa rĩera nĩ kuga atĩa na ũratũhutia atĩa? Na njĩra nene rĩ, ti andũ aingĩ mataũkĩirwo. Over and above gũkorwo ndĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa My Green Village rĩ, I am an environment journalist for more than 10 years na nĩ interactaga mũno na andũ around the region, around the East African region, eh? Na kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩraga, ũgĩ wa maũndũ ma rĩera nĩ ũraga, tondũ wathiĩ waria na andũ na wamoria ciũria cia hihi nĩkĩ kĩratũma maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa marathiĩ kwao rĩ, nĩ mararemwo nĩ kũnyitithania maũndũ mau na ũrĩa kwa no hihi andũ magakwĩra hihi tene gwitũ kwahanaga ũũ, no ũmũthĩ kũhana ũũ, no nĩ haraga hena disconnect, hena wagi wa ũmenyo haha between ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa tene. Ũguo kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno rĩ, ta ũrĩa mareka kũrĩa kĩrĩa rĩ, mwena wa Kiambu rĩ, the most important thing nĩ public knowledge. No nginya andũ mambe mathomithio biũ, na nĩkĩo for our group, My Green Village, kĩrĩa tũreka rĩ, tũrenda gũthomithia kuma o harĩa kĩhumo-inĩ, o harĩa twana tũrĩ o tũnini, nĩgetha mwambe muonie atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrahanaga mĩaka 10, mĩaka 20, mĩaka 30 mĩthiru, no ũũ nĩguo kũhana. Na gĩtũmi kĩa kũhana ũguo kana gũcenjia ũguo rĩ, nĩ tondũ aciari anyu nĩ marengire mĩtĩ, aciari anyu nĩ marengire mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera, makĩhanda mĩtĩ ĩno ya exotic, ĩno ya thikũ ici, na magĩcoka makĩremwo nĩ kũ-manage. Nona nginya land management, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa mĩena ya Mount Kenya region ĩthiaga na mbere, nĩ atĩ land management nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno, tondũ there is a lot of extraction. No ũngĩmũria no akwĩre ũguo, there is a lot of water extraction from the Mount Kenya region, tondũ nayo ĩkĩrĩ na ũingĩ wa maĩ. Ta rĩu kũtangĩkorwo na mĩtitũ na njũĩ iria ciumaga Mount Kenya region, ndiũĩ kana Nairobi no survive, starting from Ndakaini Dam. Nona no rĩu andũ nĩ mararemwo nĩ kũnyitithania maũndũ mau. Na wacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, kũrĩa ihumo-inĩ cia maĩ rĩ, gwatũire mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera, na mĩtĩ ĩyo ũrĩa Ngai witũ amĩigĩte rĩ, ĩkoragwo rĩ yarĩ ya kũmanage that the soil formation na ya kũnyitithia tĩri ũcio nĩgetha ũhote kũiga maĩ. No rĩu tuokire tũkĩhanda mĩtĩ ĩtagwo mĩbaũ kũrĩa njũĩ-inĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩraremwo nĩ kũnyita na kũiga maĩ mau, na maĩ mau magatuĩka rĩngĩ makũhũthĩka no mĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ ĩnyuaga maĩ mũno na makũra rĩera-inĩ. Ũguo hena some knowledge ĩrĩ na communities at the grassroots level, but it is not enough. Na hau nĩho tũrauga atĩ knowledge nĩ ĩtige kũhunjĩrio o matũra-inĩ marĩa manene. Okorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, onokorwo ndigĩikaraga Nyĩrĩ, nĩ ĩtige kugĩrwo Nyĩrĩ town kũrĩa kwa governor's office. No mũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, na nĩkĩo gĩatũmire My Green Village tũmĩke in such a way rĩ, mũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ conservation nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa kĩhumo kĩa harĩa karũĩ kaimĩte, karĩa kaimĩte Aberdare, mũndũ ũrĩa ũtwaraga ng'ombe kũrĩa mũtitũ gũthiĩ kũrĩithia, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kuna tũkũ, nĩgetha erwo atĩrĩrĩ, tiga kuna ngũ, tiga gũtema mĩtĩ mune ngũ, tondũ kũrĩ mĩtĩ ĩgũaga rĩ, ĩkahota ĩkoma rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩtuĩke nĩyo ĩgwĩka atĩa, nĩyo ĩgũteithia communities. Ũguo niĩ kũringana na woni wakwa, na ũyũ nĩ ũndũ, my research is not scientific, is not science based, no kũringana na kwaria na andũ, gũthugunda na ũguo, na gũikara thĩ, kũiga baratha ũguo mũkaiguana na andũ, nĩ haraga that knowledge ya andũ kũgeria ku understand what is bringing this climate change. Na rĩu tondũ nĩ ũrona ningĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũkorwo tũgĩciria nĩ twachivĩte ĩgũgĩcokia maũndũ ũrĩa mabataire gũkorwo. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, we work with a lady called Jerry Mazingira. Jerry Mazingira akũnjĩraga atĩrĩrĩ kĩroko, tondũ nĩ ngume ngĩnjĩra, tondũ ndimũrire ndĩroka for this debate, akũnjĩraga Nyĩrĩ ona ĩrĩ na the most praised cover ya trees rĩ, some of our forests are at risk of extinction, tondũ ũhoro ũyũ wa encroachment rĩ na land grabbing rĩ is still a very major problem in this country. Ũguo ithuĩ tũrathiĩ tũgathondeka, tũrĩ na wenzangu, tũgathiĩ tũgathondeka mĩtitũ na tũgamĩtiga tũgĩciria nĩ gũgwĩka atĩa, nĩ gũgũthiĩ na mbere wega, na tũka educate communities, because our biggest job is educating communities. No twarĩkia kuma hau rĩ, gũgoka mũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya, hihi ũretigĩrwo nĩ communities. Mundu ucio agoka thutha wa ku maintain area ĩrĩa yothe tweciria twa maintain na twamĩcokia to where it's supposed to be rĩ, hagoka mundu ũngĩ agoka kũrĩa gwathondeketwo mĩaka 10 na mĩaka 15 mĩthiru rĩ, agoka ageka maũndũ make kũu. Na tondũ tũtirĩ na policing enough ya we don't have enough policing ya mĩtitũ itũ, ngwĩre ma onokorwo rĩngĩ thirikari through the different organizations nĩ mageragia, it is supposed to be a community policing, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra communities mathondeke handũ hacoke oro rĩrĩ hoka ega hoke mũndũ ũngĩ ũmwe a benefit out of that. Ũguo again, kũhũthia maũndũ maya nĩ atĩ communities citũ at the grassroots level nĩ marabatara kũgĩa na more knowledge, na magĩa na more knowledge rĩ, mathomithio more of land management even on their own farms. To nginya ũthiĩ ũkahanda mĩtĩ gĩthaka na mũtitũ na kũrĩa guothe. Na nĩkĩo for my green village twathondekire project ya school going children to start with, nĩgetha let's educate these kids. Tuthiaga thukuru tugaform an environment club kũrĩa gũtarĩ, tugacoka tũgateithia ciana kũgĩa na you adopt a tree each arĩa marĩ lower levels, nĩgetha by the time they are finishing their grade 10, they'll have eaten fruits from the trees they planted. Na challenge ya mwana ũrĩ na ũgĩ ĩngĩkinyĩra mũciari, ta rĩu me, my son just nĩ angĩũka anjĩre atĩ, "Dad, we planted a tree in school and we were told by in 3 years we are going to reap the fruits," I'll feel challenged. And if I had a place, if I have a place to plant a tree, I'll plant a tree and become like my son. Na thuku hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mũingĩ gũkorwo ũkĩnyita itemi, ta rĩu atumia arĩa tuona hau Olkalau marĩ na natharĩ cia mĩtĩ, andũ acio no nĩ meciria marĩ namo ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kana nĩ biacara, kana na magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia atĩa, tondũ tũtingĩhũthia itemi rĩu inini marĩ narĩo rĩa gũkorwo makĩambĩrĩria natharĩ cia mĩtĩ? It is both ways. Maũndũ maya nĩ merĩ, hena biacara na hena kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na ũngĩrora mũno rĩ, ta rĩu ona maũndũ maya ma siasa rĩ, engagement ya siasa yũka ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrehe project ya empowerment, na makauga project ya kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ nĩ one of the empowerment programs, which is very much okay. Actually, that kind of a challenge nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũhota kũmanage, nĩgetha ona ithuĩ gũtũteithĩrĩria na ngurubu citũ ũrĩa tũreka, nĩgetha all kamũingĩ koyaga ndĩti makiugaga haya kũrĩ challenge ĩmwe. We will still throw back to the government. We will, even as we do the small things, tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũreka rĩ, no tũrĩũrie government ĩke atĩrĩrĩ, ta rĩu harĩ bandi ĩtagwo Flocas, ndiũĩ kana nĩ mũmĩũĩ. Bandi ĩyo ya Floca ĩbataire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa management ya environment and climate action at the local level, o harĩa tugire, o harĩa kĩhumo-inĩ, o harĩa karũĩ karĩa getagwo Gĩkira River kana Gura River kaumĩte o harĩa initially rĩ, hau niho project ya Floca ĩbataire gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. But there is no clear mandate or there is not even clear knowledge with the andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ biũ kũmenya that kwĩna fund ta ĩyo. Ta rĩu tũngĩthiĩ mĩcemanio ĩno tũthiaga ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, ũgĩthiĩ mĩcemanio ĩno ĩngĩ ya kũndũ gũkũ rĩngĩ tũgĩthiaga na andũ aya maka-invite mathiĩ makorie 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 atĩrĩrĩ, nĩ bandi ĩrĩkũ ĩyo ĩtagwo Floca na ithuĩ tũtimĩũĩ? However though, bandi ĩyo ĩbataire gũkorwo ĩrĩ harĩa macinani, mũndũ ũrĩa wa harĩa macinani nĩwe ũbataire gũkorwo akĩmenya ũhoro wayo. Ũguo rĩ, at that level no tũrie a better management of that fund. Haya, kũrĩ the 15 billion secretariat. 15 billion secretariat rĩ, ĩthomi ĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, we want to plant 15 billion trees in this number of years, but it is not clear on how. Nĩwona rĩrĩa gatuĩka clear tũgwĩka maũndũ maya atĩa rĩ, na clear on how ndĩgatuĩke nĩ clear on how kũrĩ thuku, tondũ thuku no korwo ona nĩoĩ maũndũ mau, nĩ ĩtuĩke clear on how harĩ rĩrĩ, harĩ maitũ itũ nyina wiri akĩhanda macani kũrĩa kana agĩtua macani kũrĩa kĩheri rĩ, ũthaya rĩ, akamenyaga atĩ ona angĩtua macani, ingĩcoka practice agroforestry, hande tũmĩtĩ tũnini macani-inĩ maya makwa rĩ, idea rĩrĩa no niĩ ndĩũka gũteithĩka, tondũ tũmĩtĩ tũtũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkorwo na riũa mũno rĩ, nĩ tũrĩũka tũhe majani makwa kĩruru na mahote gwĩka atĩa, gũciara wega. Ũguo hena disconnect nene mũno na nĩ ĩkũbatara gũkavwo, na nĩ especially through the county governments, tondũ county governments tikĩrĩ thirikari cia matũra, nĩo mabataire gũkorwo makĩ make sure that all this knowledge, all this information and all these available funds, because when we are going, as we go to COP, turauga ĩno nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ implementation COP, tondũ gũthiĩtwo COP nyingĩ mũno. That is why it is the 30th. Nĩkĩ tũngiuma nakĩo thĩinĩ wa COP? Na to nginya tũheo mbeca kuma rũraya, ĩthe tũbeca tũtũ tũnini tũrĩ gũkũ tũngĩhota kũmanĩnjwo wega ĩ, tũthondeke maũndũ marĩa at the grassroots level, and within a conversion of 2, 3, 4, 5 years Nĩ mũrĩhota kũ reap from the benefits iria mwekire a few years ago. Thank you, bwana Thuku. Reke tũke kũrĩ we, Muthoni. Thuku na Robert marĩrĩria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũmenyo wa mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We tondũ ũrĩ o mũirĩtu mũnini rĩ, hihi wambĩrĩirie gũtaũkĩrwo rĩ ũhoro wĩgiĩ bata wa marĩa matũrigicĩirie nginyagia gũkinyĩrĩra atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũgĩtetera marĩa matũrigicĩirie? Niĩ ndamenyire ndĩ mwana wa 5 years. Okay, ndiamenyaga, no nĩ ndekaga maũndũ ma kũ protect environment ona itoĩ. So ona niĩ ngiugaga journey yakwa nĩ spiritual dispensation. Yeah, na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ maingĩ, ona nginya hau nginyĩte. Nĩ maũndũ ta marĩkũ, na hihi andũ ethĩ nĩ marahĩmbĩria kambĩini ĩno ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie? Yeah, nĩ maramenya na nĩ marahĩmbĩria. Hau kũu njikaraga nĩ ngoragwo na a place yenye nĩ riparian, so Saturday ciana nĩ ciũkaga cigathoma, tukacihe environmental mentorship na twĩkaga maũndũ ta maya nĩguo mataũkwo. So tukathondeka nguo ta ici, tugatũmĩra ici maratathi ma maziwa, tuka cigakorwo tugathondeka seedlings na ona tukaheana na tukahanda mĩtĩ. Ona tuhandaga mĩtĩ, twĩna handũ tuhandaga mĩtĩ, mĩtĩ ya fruit, yeah. Na ciana icio, hĩndĩ ĩrĩa mũracithomithia, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ nacio thabarĩ ĩyo ya gũcihe ũgĩ ũcio wa marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ muonete? Ah, okay, o ene nĩ ciana nyingĩ na ti handũ hamwe, ona nĩ thĩ ng'ima, nĩ thĩ ng'ima. So au ũngĩrora ciana icio, ona icio ciĩna impact yenye nĩ cicreatĩte on their own. Na nĩ maũndũ nĩ twĩkĩte maũndũ kwanza mwaka ũyũ, tondũ ndĩrabatiĩ gũthiĩ COP 30, so nĩ Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Maũndũ moru mũno marathire na mbere ministry-inĩ ya environment. Nĩ very sad actually. So, tondũ ndĩrambirie ku gũtayarisha since March, ara gũtirĩ mũndũ wararagĩrĩria maũndũ maya ma COP 30. So ngĩcreatĩte nginya movement worldwide. Ona rĩu tũrarĩria koso ndĩrabatiĩ gũkorwo Brazil ngĩhĩmbĩria mũtĩ. Ndĩna movement Brazil ya quilombolas, ndĩrathiĩ nginya ndĩra apply cukuru, ndĩra learn Brazilian Portuguese. Yeah, tũragũra cameras ciĩ kũu, andũ no gwĩterera nginya rĩu. Na hihi nĩwe nĩweka wega, Muthoni, kwarĩrĩria point ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna igomano cia bata ta icio, delegation ĩrĩa tũtũmaga kuma Kenya nĩ ĩkoragwo na ũthiũ wa Ndĩrĩ. andũ a maũndũ marĩa Ndĩrĩ. matũrigicĩirie? Okorwo nĩ ũngĩamenyete rĩu tũrarĩrĩria, okay, kĩrĩa gĩtamĩkaga sense gwakwa nĩ ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra andũ matoĩ matagũtũmĩte na matoĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kuhusu COP. Ona nĩ niĩ ndĩra andũ maramenya maũndũ maya tondũ wakwa akwa na andũ arĩa twĩkaga nao wĩra. Since March nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ tũreka hamwe na andũ community, nginya tugatengeneza nini ĩtagwo atĩa, camps, ngahag mũtĩ, kwĩharĩrĩria 48 hours non-stop, 72 hours non-stop, nginya ũtukũ, ciana ciĩ hau, kila mũndũ wĩ hau. So gũtirĩ acio andũ ma kũu, ona andũ matiũĩ kana rĩu tũraria nawe gũtirĩ mũndũ ũĩ kwĩna COP. So ũre expect result ni the same, 30 COPs, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo different. Na ni so sad kwa sababu maũndũ maya mararĩrĩrio COP since Paris Agreement, 10th year, na ni the first COP ĩrakorwo harĩa kwĩna tropical forest na andũ tani matibatiĩ gũtigwo. Ona rĩu tũrarĩ okorwo ndĩrarĩ Brazil, the whole world ingĩkorwo inaongelelea Kenya. So nĩ mara henirie ũrĩa marekire since March. So gũtirĩ ũthiũ wa akenya na andũ arĩa mena real struggles, kwa sababu ona nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ andũ aingĩ, ona Australia andũ rĩu nĩ marahag mĩtĩ non-stop, rĩu mĩ 48 hours makĩnjeterera thiĩ nginye. No ndirona hata ndiũĩ ndĩkũ, ndirĩ ndĩrakinya. Ona ndĩratũmĩtwo nĩ vulnerable communities, tũrekĩte hau archives nĩ, na andũ a blind people. Nona ona nĩ mahete blindfolds, thiĩ 3 hours ndĩmadedicatire tondũ nĩ ao most vulnerable kwa climate injustices. So ĩyo injustice ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ kwĩna corruption, kwĩna maũndũ moru moru mara happen na nĩ must ma change. Yeah. Bwana Robert, Hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu twagĩa kĩgomano ta kĩu na kĩahana ta kĩa hinyĩrĩria ngoro cia andũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ mekũgĩa hinya wa gũthiĩ na mbere? Na twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũtigakorwo atĩ o maũndũ mothe tũhanaga tarĩ o kũingĩria ũteti? Na kana nĩ kĩgomano ta kĩu kĩ Brazil nĩ mweke kũrĩ andũ amwe gũthiĩ gũkĩona mabũrũri mangĩ? Ngwĩciria ta ũrĩa madamu agweta, nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mathiaga gũtwarĩria mabũrũri ma na nja, ndigwĩciria nĩ makoragwo na interest cia community ngoro-inĩ ciao, tondũ arĩa makoragwo the key players ndũngĩmona hau thĩinĩ wa those delegations. No njuge atĩ rĩrĩa COP tero yathiĩ wa COP 30, he maũndũ ma bata marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio, na after maybe one year nĩ mekwenda kuona outcomes ya maũndũ marĩa meka atĩa marĩrĩria. No rĩu ũgakora atĩ mũndũ wĩ gũkũ, mũndũ ũrahũthĩra ũrahũthĩka kũ implement maũndũ marĩa marĩrĩrio rĩ, mũndũ ũcio hatirĩ handũ arathiĩ aka benefit directly. For example, in a situation in Kenya ta rĩu ũmũthĩ ũguo tũroiga, the communities nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno wa gũkorwo makĩhanda mĩtĩ, no woka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo benefits, ũgakora community ĩyo ĩtina benefit ĩrakuru directly kuma na effort mareka atĩa mareka. Ta for example, tũngiuga ta rĩu ũguo kũgwĩra ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ya plantation kana exotic, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩhandagwo nĩ community hatarĩ ona kĩndũ maheagwo nĩ thirikari, ona ciringi ĩmwe. Make volunteer makahanda na magatungata mĩtĩ ĩyo, no gwakinya hĩndĩ ya harvest mĩtĩ ĩyo rĩ, ũgakora atĩ gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩra give back to that community. Koguo andũ acio nĩ ma invest hinya wao, no benefit gũtirĩ kĩndũ mareka atĩa mara benefit. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ there are so many environmental services iria ciumana na mũtitũ, ĩ tondũ ũkĩrĩ na ngone ta maĩ na maũndũ marĩa mangĩ, no ũgakora atĩ andũ arĩa adjacent, arĩa me hakuhĩ mũno na mũtitũ ũcio, nĩ makona challenge mũno ya maĩ, tondũ rĩu maĩ rĩngĩ wonaga makiuma mũtitũ ũcio, tondũ marathiĩ na gravity rĩ, magathiĩ kumena kũrĩa kĩanda. No rĩu community ĩyo ĩraikara adjacent to that forest, ũgakora acio gũtirĩ hĩndĩ mara benefit na kĩ na maĩ macio. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, going forward thirikari nĩ ĩkwenda ĩgakorwo atĩ maũndũ marĩa mothe ĩratua kana matua marĩa mothe ĩratua nĩ ĩrahusisha mwananchi wa kawaida kana mũndũ wĩ gũkũ macinani, mũndũ ũrĩa the key player ũrĩa wĩ kũrĩa ground, na nĩgetha either nĩ policy irathondekwo magatuĩka involved. Akorwo nĩ maũndũ mamwe marathiĩ makarĩrio na hena benefit iroka rĩ, then thirikari ĩgatigĩrĩra atĩ nginya community acio nĩ mareka atĩa, nĩ mara benefit. Ta rĩu hena ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio, ũhoro wa carbon credits. Carbon credits rĩ, nĩ mbeca iragĩtĩrĩ, nĩ ũhoro wa carbon iragĩtĩrĩndwo thĩinĩ wa international market. No woka gũkũ macinani rĩ, communities arĩa makoretwo magĩka maũndũ ma conservation rĩ, matiũkana hena ũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ na mbere. No nĩ atĩ nĩ kũraiguĩka kwĩna mbeca nyingĩ mũno iroka cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩ, but woka ground rĩ, community no kũigua mareka atĩa maraigua. Koguo no twende kũgĩe na legislation cikũ community arĩa me kũrĩa thĩ, ci address maũndũ megiĩ benefit sharings, nĩgetha community ndĩgatuĩkage atĩ no kũigua ĩrĩiguaga no hatirĩ benefit ĩreka atĩa. Ta rĩu tũiguire mũnini wa president Kithure Kindiki akiuga bũrũri ũrabatara 1.8 trillioni gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria kĩgĩna kĩa mũthemba ũcio rĩ, nĩ twĩna nĩ twambĩte tũgabanga atĩ mbeca ici wona twaciona ciagĩrĩirwo gwĩka ũũ no ũũ no ũũ, na maimĩrĩra magakorwo marĩ maya? Gwĩcio no kũgweta aragweta, tondũ ũtũguo ndakwĩra rĩ, nĩ tũkoretwo na administration. Ta rĩu hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, mũthuri ũcio nĩ ageretie mũno kũrora communities iria cikaraga adjacent to that forest, na nĩ nyonaga kwĩ a lot of funding imaga kuma mabũrũri ma nanja, projects ciĩtagwo cia NRM, cioka ika empower andũ arĩa maikara hakuhĩ na mũtitũ ĩyo rĩ. Ũkona nĩ mareherwo project, ongorwo nĩ ta ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ, makaheo ongorwo nĩ ũhoro wa mbũri cia iria, makane mathukuru makaheo mariko ma kũ reduce ũhoro wa ũhũthĩri wa ngũ. No kuma rĩu hĩndĩ Mwai wa Kibaki eherire na nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ atĩ maũndũ maũndũ ta mathire magĩka atĩa, magĩthiĩ makĩriganĩra. Koguo nayo thirikari ĩno twĩna ũngorwo nĩ ta deputy president Kithure Kindiki, nĩ magĩrĩirwo gũka na programu njega, tondũ ndĩrakwĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ithuĩ twĩ ta communities no nginya tũkorwo twĩna community scouts iria ira manage kĩ mĩtitũ. No ũrarora atĩ tũracoka awĩkiti he mbeca twĩtaga cia usafi, akorwo nĩ mũtumia ũrathiĩ kũrogota rũkũ rũu mũtitũ, tũkamuongerera a small percentage mbeca icio, tũgacoka tũkandĩkĩra andũ a wĩra arĩa megũthiĩ kũrangĩra kĩ, kũrangĩra mũtitũ. No gũtirĩ kĩndũ tũrĩma atĩ kĩroima from the consolidated fund gĩgatuĩka atĩ gĩathiĩ gũteithia community nĩgetha nacio cihote cituĩke empowered na ihote kũrani maũndũ make macio. Koguo ingĩenda kuga ũguo aroiga 1.1 trillion and above, reke trickle down bado kũrĩa kũrĩ community, tondũ okorwo nĩ tuge nĩ ta CFAs na indo ta ruas icio nĩ ikoragwo ikonaizetwo nĩ watho, nĩ ciathondekirwo nĩ watho, no citieciririe ũhoro wa in terms of budgetary allocation cirĩ survivaga atĩa kana irĩranaga atĩa. Thengio muno Bwana Robert, na nĩ ngatho na kũrĩ inyuĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩtũhe ũgĩ ũyũ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũtakoragwo tũĩ, tondũ aingĩ tuonaga o kũhanda mũtĩ na ona ti kaingĩ tũmenyagĩrĩra mũtĩ ũcio o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra. Ngatho na kũrĩ mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na ririkano nawe no ũkorwo ũgĩcangĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ o kũrĩa matũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo nĩgetha tũigue uge wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Thengio muno ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Na kaunti ya Nyĩrĩ tukĩrora ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte na mbere mũno, amu gĩcunjĩ kĩa 38 gĩa kaunti ya Nyĩrĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mĩtitũ, na kũrĩ na kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Belém bũrũri-inĩ wa Brazil gĩa COP30, na nĩ kĩgomano kĩa 30 kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri gĩa kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie. Tũkorwo tũkĩanĩria na ũmwe wa arĩa makoretwo makĩnyita itemi nene harĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ona kaunti iria ingĩ, makĩria thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ. Atwĩre hihi igomano ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mĩaka gĩkĩ nĩ kĩa 30 iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere hau kabere nĩ ikoragwo na ũguni irĩ nacio kũrĩ bũrũri wa Kenya, kana a Kenya nĩ makoragwo makĩgunĩka na makĩria nĩ marĩa makoragwo makiumana na kana ũiguano ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igomano icio. Thengi mũno thĩinĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. No nyende wambie na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Brazil mũciĩ-inĩ wa Belém nĩ watakĩrĩ na ũteithio gĩgũkorwo na ũteithio kũrĩ bũrũri wa Kenya? Njĩtagwo Jerry Mazingira kuma Nyeri County na ndĩ ũmwe wa arĩa magitagĩra marĩa matũrigicĩirie, na bũrũri witũ nĩ ũkũgunĩka na wanagunĩka even before nĩ ũndũ wa nĩ tũhotaga kũ get more funding. Ta rĩu nĩ ũrona thirikari nĩ ĩrahota gwĩka project ya Nairobi River, ũtheria wa Nairobi River, which is one of the best project ĩrĩa ĩkĩtwo, na settlement ya also ya affordable housing ya arĩa marĩ slums. So that is one of the igakorwo ĩrĩ kĩguni kĩrĩa bũrũri witũ ũranyitĩra na kũhota gũkorwo tũkĩgĩa mbeca funding ya on capacity building, tũkahota gũthomithia andũ ũmenyereri wa mĩtĩ na ũhandi wa mĩtĩ. Counting that county itũ nĩ at the top map ya gũkorwo tũrĩ at 47% ya ũhandi wa mĩtĩ ya tree planting, na bũrũri witũ nĩ ũra struggle gũkinya at 43%. So nona county itũ already it's on the top. Na tuka andũ mahote kũmenyerera to kũhanda, tukahotaga kũmenyerera mĩtĩ ĩyo twahanda. Kĩgomano gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gĩkorwo gĩkĩrora mũno harĩ gũtigĩrĩra mabũrũri ta marĩa makoragwo mahandĩte mĩtĩ kana mena mĩtĩ mĩingĩ na marĩa matakoragwo makĩ-emit rĩera rĩrĩa rĩtagwo carbon nĩ magunĩka makĩria? Bũrũri witũ is amongst mabũrũri marĩa African countries magũkorwo makĩgunĩka nĩgetha tũhote ku enlarge our forest cover, na to kũhanda torĩa ngugĩte to kũhanda mĩtĩ tu, na nĩgetha tũhote ku curb on especially on deforestation. Tatu nĩ tũrahanda mĩtĩ na andũ magacoka tũgakorwo andũ harĩ illegal logging ĩrekwo, nĩgetha thirikari ĩhote gũtũ protect kũrĩ andũ aya, tondũ ithuĩ no twage hinya ũcio wa kũgitĩra biũ ũhoro wa gũtinio kwa mĩtĩ. Na tukirora ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wakorwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? First nĩ tũhote kũgĩa mĩtĩ ĩno, tatĩ nĩ tũgĩaga tũthĩnĩkaga mũno rĩrĩa twĩna ta mazingira day, nginya kũgĩa mĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩrĩ accessible kũrĩ ithuĩ na kũrĩ communities, nĩgetha tũkahota kũ involve communities kũrĩ ũhandi ũcio wa mĩtĩ, tondũ o nĩ makũhota kũgitĩra. Niĩ ndahanda ũmũthĩ ta rĩu ndĩ mũikari wa Mathĩra rĩ, njũke hande Nyĩrĩ rĩ, nona rũciũ ndikahota kũgitĩra, no andũ aikari a kũu nĩ makũhota kũ protect mĩtĩ ĩyo ĩrahandwo kũu. Thengio mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka kumana na kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Belém bũrũri-inĩ wa Brazil. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Moro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio mũno Theuri, ona nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri, tũkwamba tũikĩrie no wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Mweroreri wa Inoro TV, ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie station ĩno ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage ona ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Nikinyaburo ciana kwini itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu com mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Fine Tune School of Music. Njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Chaja wĩ haha na githĩ ndũrarĩ muohe kĩcĩ ya canteen. Aca mũnene, maũndũ macio nĩ mathiru. Njĩke ũguo nĩkĩ? Phil, we nĩ ũnjũĩ wega. We, tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie. Onawe nĩ ũĩ, nĩ ũrahenania. Thikĩrĩria, mweherere. Nĩ twacokereria ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa twagĩrĩirwo kũmamenyerera na tũgĩcokereria ngwambĩrĩria nawe Bwana Thuku. Bwana Robert nĩ arĩrĩirie ũhoro wa carbon credits nawe nĩ ũkwarĩrĩirie ũhoro wa kĩgĩna ta Floka. Angĩkorwo kĩu kĩgĩna gĩtaũrĩtwo wega atĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhutia mwananchi ũrĩa wa harĩa thĩ biũ ũrĩa hihi ũriganĩtie na mũtitũ kana wĩ harĩa kĩhumo-inĩ kĩa njũĩ rĩ na gĩtiramũkinyĩra rĩ, ona nĩ egũkĩmenya ũhoro wa carbon credits nĩ kuga atĩa, kana thirikari kana andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmateithĩrĩria mekũhũthĩra ũndũ ũcio ũrĩa mũingĩ ũtoĩ, hihi mbeca icio cikorwo cikĩgera njĩra ingĩ citoĩkaine. Ta rĩu ũhoro wa carbon credits rĩ nĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno, tondũ ta rĩu tiga hihi nĩ ithuĩ tũrĩ haha na andũ arĩa angĩ hihi makuhĩrĩirie maũndũ marĩa megiĩ marĩa matũrigicĩirie mangĩmenya ũhoro wa carbon credits rĩ, ta rĩu ũngĩũria andũ aingĩ matimahota kũmenya carbon credits nĩ kĩ. Carbon credits irĩhagwo atĩa? Irĩhagwo nĩ mabũrũri marĩa mathũkangĩtie rĩera mũno kũrĩ mabũrũri marĩa matathũkangĩtie rĩera, na mabũrũri ma Africa rĩ, Africa as a whole ĩparticipataga less than 4% or let's say at 4% ya the whole percentage ya climate degradation kana ya ũthũkia wa rĩera. Rĩu ũhoro ũyũ wa carbon credit nĩ mũritũ tondũ ta rĩu Bwana Robert akĩaria auga atĩrĩrĩ, community iria ira participate directly na maũndũ ma conservation itirĩ cia benefit. Carbon credits twanjia gwĩka carbon credits especially in this side of the globe rĩ, tugaga twĩkaga atĩrĩrĩ, tũraheana project harĩ mũndũ kĩũmbe agoka akauga nĩ arendia carbon credits, na gwacoka gũgakorwo kwĩna maũndũ ma hitho thirikari-inĩ, reke twarie ma, tondũ thirikari nĩyo ĩrathiĩ ĩkanegotiate ũhoro wa carbon credits. Maũndũ mau ma hitho marekwo magoka makeheria mwananchi, makeheria mũndũ ũrĩa ũkoretwo at the center of conservation. Na center of conservation rĩ nĩ kaũndũ kamwe kahũthũ mũno. Ta rĩu harĩ mũndũ ũrĩmaga kũndũ Nyandarũa ũtarĩ wamenya ekaga conservation farming, no amĩkaga ũguo nĩgetha ahote kũ reap benefits, nĩgetha ahote kuona matunda ma ũrĩmi wake, no through kũgeria gwĩka kĩrĩmo ta kĩu rĩ ekaga ũndũ wa conservation farming. Haya, nĩtwakiuma rĩu carbon credit rĩ nĩ ũhoro wa bata kũ-openwo more na andũ ma understand carbon credit nĩ kĩ. Tũrĩka gĩcemanio gĩa African CSOs, ngĩũria kĩũria ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma mũrĩmi, niĩ nyumĩte kũndũ kũrĩmagwo macani kũrĩa Othaya Nyĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma mũrĩmi wa macani icani nĩrĩo rĩna the biggest cover ndangĩrĩhwo carbon credits kana ekĩrwo program-inĩ ya carbon credits through the organization either KTDA or a new organization yũke ĩbomwo ĩteithie mũrĩmi wa macani nĩgetha agĩka both agroforestry na the main farming ya macani rĩ ahote kũ gain carbon credits, tondũ rĩrĩ mũmera wa macani rĩ nĩ mũtĩ ũstoaga carbon just the same way mũmera ũrĩa ũngĩ wothe ũrastore carbon. Nĩwona ũguo tũkamba tũkauga atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ harĩ ũndũ ũrĩbatara ũcenjie, tondũ handũ ha gũthiĩ kũrĩa Belem rĩ, tondũ thaa ici COP30 ĩrĩ Belem rĩ, na by the way COP32 ĩrĩ Ethiopia. That's what has been discussed yesterday. Ũguo COP32 ĩgũka in Africa. Rĩu tũrĩ Belem rĩ, Nĩkĩ kĩratũma the biggest chase tũreka rĩ nĩ ya gũthiĩ gwetha mbia cia andũ angĩ, while harĩ mũndũ ũreka ũhoro wa carbon credits haha no ndarenda mbeca icio cithiĩ to the initial conservation idea. Ũguo nĩgetha ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie wagĩrĩre kana nĩgetha ũtuĩke successful, no nginya twambe to open the debate on carbon credits, tũmĩtige ĩrĩ an open ground whereby o mũndũ wothe no agerie kũmĩ understand. When we come to financing environment, climate action financing, tugire nĩ nĩ mitigation na adaptation, and both of them can work well. Both mitigation and adaptation no ithiĩ in tandem, no thiĩ close together. But haya, when we have a fund ĩbataire gũkorwo ĩgĩteithia the smallest person in not in size but in the conservation world, nigetha andũ arĩa tuona makĩaria ũhoro wa mena mĩtĩ kũrĩa rĩ no matirĩ na mũgũri rĩ. Do you know a very simple project that can be done? Because we said we are bringing the conversation home. The simplest of the simplest of projects, mbeca cia carbon credit rĩ nĩ ciambe ikinyĩre mwananchi wa kawaida. Okorwo ti the whole amount 100% rĩ, let us make a percentage ya the initial conservationist harĩa on the ground, no nginya arĩkinyĩrwo nĩkĩ nĩ this percentage nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa areka. Mbeca ici cia Floka rĩ, it's a commitment yamĩkirwo nĩ the Kenyan government nĩgetha ma trickle down from COP negotiations, because it would be very useless for people to go to COP kũlobby mbeca cia kuma Global North, atĩ tondũ Global South nĩyo hinyĩrĩrie mũno. Of course there is a right owed to the Global South, no right ĩyo rĩ no ĩ-improve na us starting by utilizing the amount that we are already fundraising, not even fundraising, the amount that we are already getting a trickle back from different projects like the carbon credit one. Haya, there is also the issue of the county governments. As governance trickles down, responsibility no nginya ĩkorwo ĩrĩ bigger. Thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ, the other day we were participating in another forum, tũkerwo atĩrĩrĩ, just like how HIV AIDS was in the 1990s, the biggest and the most injurious thing right now is climate change. Why are we not employing the same effort, the same power, amount of finances to do that? And why are we not? Because it has to be there for governance. But the most important person to go to COP was this lady. Athiĩ kũu onanie what is happening on the ground. There are a number of people that I know that if I had a ticket to go to Belém and mine was approved, I would have given it to them. I would have wanted to go to Belém because I'm a journalist. I want to report from on the ground. But there are people who are doing the real thing. Mũndũ ũrathiĩ ũgacemania nake harĩa agakwĩra kaũndũ gaka kanini tũreka rĩ tũrathiĩ tũkarĩma ĩ. Ta rĩu kũrĩ some guys who do some very nice projects in the Cumberland, and you see it's a dry area. So managing those areas, especially on the issues of water, ni very difficult. But there are people who are implementing that exactly on the ground. Why would you take Thukuru nĩ tũcoke gĩkũyũ-inĩ rĩu. Oh, sorry. Oh, pole. Tũngĩtwara mũndũ a bureaucrat kũrĩa COP ageke atĩa? Angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩa Belém athiĩ aige atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo demonstrable project. Na project ĩno no ĩkwo Kenya, no ĩkwo Ethiopia, no ĩkwo Tanzania, especially our neighboring countries kũrĩa kwĩna ukame mũingĩ mũno. Mũndũ ũrathiĩ kuonania exactly what communities mangĩbuy nigetha matware ki macoki matũra-inĩ mao, and even maũndũ ma andũ angĩ aingĩ from around the world. Ũguo rĩ, handũ haha hena disconnect nene mũno twarie ma gũthiĩ Belém na gũkorwo na climate negotiations nĩ ũndũ wa bata mũno, no gũtwara the wrong delegations Belém rĩ, it will end up doing no good to us. Muthoni, ngĩũka kũrĩ we nĩ watarĩria ũkoretwo na kambĩini na makĩria cia nenda-inĩ, na ona kũrĩ na mabũrũri mangĩ mahĩmbĩirie maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka. Ta tũtarĩrie itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria iria ũkoretwo ũkĩhũthĩra gwĩka kambĩini ya bata ta ĩno ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nenda nĩ kĩ? Social media. Oh. Okay, Ũkoretwo ũkĩhũthĩra tuge indo ta TikTok, Instagram atĩa nĩgetha ũka nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri mangĩ makona nĩkĩ ũreka na makenda gwĩka maũndũ ta macio mabũrũri-inĩ mao? One nĩ no thiaga ona kwa media na kwa ground. Rĩu ngĩka maũndũ macio na community na youth cikoragwo ikoragwo event nene nene, event nene na ĩrehaga andũ othe nginya andũ aingĩ a government, ndiũĩ nĩkĩ kĩrahanĩkire na youth na twana na magoka aingĩ mũno, ona nĩo mai moyaga mbica kĩ Ngakorwo na request cia countries ingĩ. Rĩu twĩ countries 40. Ona kũrĩa USA nĩ mahĩmbĩirie university-inĩ, harĩa Australian University of Perth, ona rĩu nĩ marahĩmbĩria mĩtĩ o in solidarity ya mũndũ atarĩ arakinya harĩa arĩathiĩ kũu Belem. Na so ndũmagĩra social media ciothe, Facebook, LinkedIn onayo, ona TikTok, Instagram nĩ ũguo no wone, na ona ndĩna nginya website ĩtagwo www.hugtheearthwithtrufena.com. Na tondũ thikũ ici nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ ethĩ makĩenda gwĩka ũndũ no mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na kana social media, makorwo makĩhũthĩra mĩtambo ĩyo gũka hamwe ona mategũcemania handũ. Ũngĩũria andũ ethĩ makorwo magĩka atĩa guoka nĩ maũndũ maya ma kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie, aingĩ matikĩrĩ tuge na mũgũnda handũ mangĩhanda mĩtĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩnyita itemi gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno? Kĩrĩa ingiuga, mbara ĩno ĩbatiĩ kwanjia na mũndũ we kĩũmbe, na nĩ ũrona nginya niĩ njikare a sustainable lifestyle. Ndĩ mũciĩ nga okorwo nĩ waste ka segregate, o mũndũ aike ũndũ o harĩa arĩ ũrĩa angĩhota, ona njuĩrĩ indo nini nini, nĩ ũrĩetere njuĩrĩ rĩu no ĩrĩa njĩkĩraga nĩ recycled, ona ndĩmĩrutĩte nĩguo ndĩmĩrecycle rĩngĩ. O mũndũ agĩka kĩrĩa angĩhota, na andũ matiũĩ kwĩna urban forests na some parks, ta iria ngoragwo small lakes, ona mĩcuke ũguo. So mũndũ nĩ kwĩ kĩndũ mũndũ angĩka o mũndũ, so nĩ akorwo na responsibility na aitĩkĩre gwĩka o kĩndũ gĩothe kĩrĩa angĩka na mbina ye mwene. Ta rĩu maũndũ macio ũrauga Muthoni, maũndũ ma mwĩhumbĩre, maũndũ ma indo iria tũrahũthĩra mĩciĩ, maũndũ ma njuĩrĩ iria tũrekĩra, nĩ ndereti twĩharĩrĩirie gũkorwo tũkĩarĩrĩria, kana mũndũ acemania nawe ũguo meciria make ma mbere nĩ ũyũ ekĩrire ikũnia nĩkĩ, ndakwamba gwĩciria kĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩ communicate? Niĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ arauria ngunia ĩno nĩ yake, njemanagia na arĩa maraerewa. So ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ, ĩno no nĩ ta theory kana kĩndũ kĩ andũ me twĩrĩtwo nĩguo tu think, tutimenyaga. Andũ nĩ moĩ, andũ nĩ moĩ, nĩguo ona ũguo ndĩrauga nĩ stories ta niĩ ndĩbatiĩ gũkorwo mbere andũ mone real stories, real human stories, no nĩ cikoragwo kicked out na system, nona. So andũ nĩ moĩ, niĩ ngĩcemania nao nĩ mamenyaga nĩ waste, nĩ moĩ. Robert, kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, tũroraga ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, ona kambĩini nene ĩrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere nginya tũkaheo mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ. Mũrĩ ta ataramu na andũ makoretwo ũndũ-inĩ ũyũ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩ project irĩkũ ingĩ mwĩkaga kana ciagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha tũmbanĩre ũhoro ũyũ wa ũcenjia wa rĩera? Okay, thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩma ũhoro wĩgiĩ tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria tu ũhoro wa mĩtĩ, tondũ kwĩna maũndũ marĩa matũhutagia ma mũtũrĩre ma o mũthenya. Ta rĩu current situation ĩrĩa ndĩrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩna maũndũ megiĩ kĩndũ ta dumping. Ũgakora atĩ andũ matirĩ na system njega cia kũ dump waste. Ũgakora rĩngĩ ũkona indo irarutwo, rĩu gĩko kĩrarutwo taũni-inĩ gĩgatwarwo mĩtitũ-inĩ kũrĩa andũ kũrĩa ihumo cia kĩ cia maĩ. Ũgakora atĩ okorwo nĩ okorwo nĩ indo ta makorobia nĩ rĩngĩ nĩratwarwo mataũni-inĩ kana iganda-inĩ, ciatwarwo iratwarwo na makunia, makunia mau macoka makarutwo makoywo makarega gũtigwo taũni-inĩ kana magatiga makaga kwandampo kũrĩa kwagĩrĩire, makoywo magatigwo matwarwo kĩ magatiga matwarwo mũtitũ. Makunia mau matigwo mũtitũ-inĩ rĩ, nĩ macoka maka affect nginya nyamũ iria cigaga kĩ mũtitũ-inĩ ũcio, tondũ rĩngĩ nĩ marĩkurũrio nĩ kĩguũ, nĩ marĩtwarwo njũĩ-inĩ. Njũĩ-inĩ icio kwĩ nyamũ cikaraga kuo, ĩ tondũ gwĩ tũnyamũ tũnini tũikaraga kũu maĩ-inĩ, tũnyamũ tũu wa mbere twahutania na chemical icio na takataka icio rĩ, no mĩtũrĩre yatuo no ĩgwĩka atĩa, no ĩgũthũka. Mĩtitũ-inĩ kwĩna nyamũ ingĩ ikoragwo kuo, tondũ gũkĩrĩ na njogu na nyamũ iria ingĩ, still no irĩrĩa takataka ũcio na ituĩke affected. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthũkangia kwa maĩ, tondũ na maĩ namo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nakĩo no maũndũ no kĩmwe kĩa marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu ũguo ngwaragia ũhoro wa rũĩ rũu ta rwa Karĩmĩnu, ũngĩthiĩ kĩhumo kĩa rũĩ rũu no ũmake mũno, tondũ kiumĩte igũrũ wa cioro, tondũ kiumo gĩakĩo gĩ harĩa kĩraca. Na ũkĩraca hau rũĩ rũu rumĩte nĩ slum. No gũtirĩ mũndũ ũrandecia ũhoro ũrĩkũ. Maĩ mau makoima kũu slum-inĩ, magaikũrũka, magacoka magathiĩ magatapwo, makareherwo andũ a Nairo, a Nairobi. Onokorwo nĩ mara purify wo rĩ, no nĩ wona nĩ tũra expose andũ aitũ arĩa maranyua maĩ mau matarĩ macunge na rũgongo kũrĩ gĩko kĩrĩa gĩkĩ kĩrauma na kũrĩa slums-inĩ icio. Koguo system ĩrĩa ingĩenda kũ advocate gwĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩrore ũhoro wĩgiĩ environment holistically. Tũtikafocus ũhoro-inĩ wĩgiĩ o kũhanda mĩtĩ, no reke tũrore maũndũ marĩa mangĩ maumana na ũhoro wa kĩ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ support programs na activities iria irekwo nĩ community. Tondũ ta rĩu community arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ rĩ, tugaga mũtitũ, onokorwo nĩ tũrĩ na ngũ na nĩ tũragĩthiĩ kũu gũkĩrĩithia na maũndũ marĩa mangĩ. Kwĩna other benefits iria andũ matangĩka atĩa? Andũ no magũciona directly, no nĩ indo ingĩhota gũ create even employment. For example, mĩtĩ-inĩ nĩkuo gũkoragwo na waterfalls iria njega mũno. Na thĩinĩ wa waterfalls icio rĩ, nĩ kũhota kũ attract tourist, maybe local tourist and even international tourist. Rĩu ũgakorwo na rĩngĩ community ũngĩona ĩrenda kwanjĩrĩria ũguo nĩ ecotourism facility thĩinĩ wa mĩtitũ ĩyo. Community ĩyo ndĩraheo preference. Ũrakora charges iria mararĩhio, no ti rĩrĩa ararĩhio mũndũ kĩũmbe ũrenda kũigithia thĩinĩ wa kĩ? Wa mũtitũ. Yet mũndũ ũcio arenda gwĩka those projects nĩgetha one resources iria ĩgũcoka acokio thĩinĩ wa mũtitũ, thĩinĩ wa protection na conservation. Nĩwona? Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo no ndikana nĩ approach ĩgũcenjia kana kĩ gũthiĩ na mbere. Mũrĩ ta anyiti itemi nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na matua ma bata maratuo, nĩ mũkoragwo mũkĩũrio mawoni manyu, na hĩndĩ ĩrĩa mawoni moywo, tondũ Kenya thĩna mũnene ũkoretwo atĩ nĩ tũgwĩtwo tũheane mawoni no ũhoro ũcio ũgũthirĩra hau. Ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ nĩ metagwo, na rĩngĩ kũigua forum ĩmwe nĩ mwetwo, rĩngĩ ta rĩu hena forum ĩmwe ĩrathiĩ kwa address ũhoro wa maĩ, ĩtĩtwo kũrĩa Machakos, no nĩ ĩhutĩtie mũikari wa Kiambu, wa Kiambu. Tiga mũndũ ũhutĩtio direct mũno ũngĩhota gũthiĩ kũrĩa Machakos rĩ, ti andũ aingĩ mangĩthiĩ gwĩka atĩa? Mangĩhota gũthiĩ kũrĩa. Kũrĩa twakĩonio maũndũ twĩ hakuhĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ kũigua nĩ mwetwo. Ta rĩu he hĩndĩ kũrarĩ na debate ya concession, ũrĩa mĩtitũ ĩrenda kũnengerwo andũ kĩũmbe nĩ mamĩ-manage. Haya, forum icio nĩ cietwo kũndũ ta Nyĩrĩ, na nĩ mwathiĩ mwaruta mawoni manyu. No kĩndũ gĩtagwo feedback, mũtigeka atĩa? Mũtikamĩona. Rĩngĩ mũkona ũndũ ũcio nĩ watuo watho, tondũ rĩngĩ ũrĩa warehete rĩciria rĩu kana warehete ũndũ ũcio rĩ, arĩ na ũndũ ũrendaga gwĩka atĩa? Kwa chief. Tondũ constitutionally nĩ kwĩrĩtwo atĩ no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation. Koguo ĩgakorwo nĩ forum tu ya gũtũma andũ mathiĩ monekane nĩ ma participate-ire. No itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ andũ acio macemanĩtie hau rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarĩkĩrĩra kĩ? Maanani. Koguo niĩ no njuge andũ nĩ ma-involve-agwo rĩmwe na rĩmwe, no matua magĩtuo kana kũmenyithio gwatuirwo na there is no feedbacking. Thuku tũrĩ o hau ha public participation, ũtuĩkĩte o mũtugo tondũ nĩ watho kana nĩ ũndũ tũreka tondũ mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo, mũingĩ na anyiti itemi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana mendekithia mao na makorwo magĩkĩrĩrwo? Gũcokia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo agĩtetera ihoto cia arĩa matarĩ nacio nĩ mũndũ wĩtagwo people's representative. Nĩ MCA, nĩ mũmbunge na senator na woman rep na kĩĩ gĩothe, tondũ nĩ tũthiaga na nĩ twaragia. Ta rĩu no ngĩrora minutes imwe cia maũndũ mamwe mahanĩkaga rĩ, they have our names, na tũkauga ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ona ithuĩ kũrĩa macinani ũguo nĩguo twĩka ũguo, no mũthikĩrĩrie na mwĩtĩkĩre ũrĩa tũrauga, tondũ nĩ the original knowledge ya conservation rĩ ndĩrĩ na thirikari. Actually in most cases ona andũ arĩa matarĩ gũkorwo mawoni mao makĩiyũkio mũno rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo magĩikara maũndũ-inĩ mau. Ũguo twarega gũthikĩrĩrio rĩ, at our own level rĩ, tondũ tũtikĩrĩ hihi na hinya ũcio wa gũgĩthikĩrĩrio rĩ, and again andũ nĩ makũremwo nĩ gũthiĩ kũndũ kũmwe o ta ũguo agĩtarĩria, tondũ hihi kwĩna distance, no ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio rĩ nĩ ũmũkoniĩ. No twarega gũthikĩrĩrio rĩ, na mawatho mandĩkwo rĩ, nĩkĩo mbunge ĩkoragwo nginya na hinya wa gũthondeka kwagagĩrithia watho. No rĩu tũngĩcoka tũtuĩke mũndũ ũrĩa wathurwo atuĩke either mũmbunge, atuĩke the most important person actually at the grassroots level, nĩ tũcoke harĩa harĩ mũndũ wĩtagwo MCA. Rĩrĩa twacoka twathiĩ harĩa MCA ndangĩhota gũthikĩrĩria, atĩ the only thing MCA angĩũka gwĩka nĩ gwĩka campaign cia gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, it's all wrong. No ningĩ rĩ, MCA athuragwo nũ? Kana mũmbunge athuragwo nũ? Nĩ mwananchi wa kawaida. Ũguo we are still the ones responsible for a lot of things. Nĩ tũtige gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gwĩtĩkĩria atongoria arĩa tũrathura matuĩke atĩ no matũhĩngĩce twĩroreire. Tondũ ona nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo na kĩrĩa na public petition, no kũhĩtũkio watho ta rĩu ta ũyũ ũrahĩtũkirio wa Karura. Ta rĩu the Karura community is in court challenging the government. Ũguo andũ nĩ matige gwĩtigĩra Na andũ nĩ metĩkire gwĩka maũndũ marĩa mataire gwĩka. O mũndũ agĩtuaga macani akĩrĩmaga waru na agĩigaga thamaki rĩ, gwekwo ũndũ ũra ũkoniĩ wĩra ũrĩa mũrutaga rĩ ta community rĩ, na muone nĩ ũramũhinyĩrĩria rĩ, nĩ gwĩkwo petition, community petition, tondũ it is allowed in the law. No ũguo agĩtarĩria nĩ ma mostly maũndũ marĩa twaragĩrĩria rĩ, twathiĩ mĩcemanio-inĩ ya ũrĩa maũndũ mataire kũ-implementwo rĩ, matihingaga na magaga kũhinga nĩ tondũ ũndũ wa mbere thirikari nĩ yagĩte nĩ ĩregete kũhingia kũiyũkia ũgĩ wa the original people arĩa matũire kuu na arĩa matũire mũira makorwo magĩka. Haya, twauma hau rĩ, ndake mũndũ ũgwĩtwo mwananchi wa kawaida ithuĩ rĩ, twauma hau tukanoga, thirikari yarega kũhingia tukanoga. Ũguo twanoga rĩ, tukauga atĩ, "Ah, reke thirikari ĩgĩke ũrĩa ĩrenda tondũ ĩkĩrĩ thirikari na ĩkĩrĩ na hinya." Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa twenda kweheria. Twĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ political conservation harĩa at the grassroots level kana yũke wothe wĩ nĩ political. Ũguo tũngĩenda maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mahinge, no nginya tũ politicize maũndũ mau, na gũ politicize maũndũ mau ti kuoya mathĩgĩ gũthiĩ barabara, nĩ gũikara thĩ mũkauga atĩrĩrĩ, twathiĩ mũcemanio ũyũ rĩ, twaugire rũĩ rũrũ rũtigekĩrwo gabions tondũ gũkũ gũtiĩkĩragwo gabions, tũreherwo mĩtĩ kana tũcangane tũhande mĩtĩ ya kĩmerera nĩgetha tũhote gũcokia kĩ rũĩ mũkaro. No aya marokire marekĩra gabions, ũguo tũgũthiĩ tũ petition tuge gabions ici cieherio tondũ tiguo gũkũ ũbataire gwĩkwo. Thengio mũno, thengio mũno bwana Thuku, na nĩ ngatho nĩ ũguo mũrathiĩ na mbere na gũtũhe ũgĩ wanyu wĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũigue uge wa mũikari wa kũrĩa Thĩka aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩ taũni-inĩ ya Thĩka na ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ tuonete maita maingĩ hihi maũndũ ti ta ũrĩa kwarĩ gatene, ndũngĩhota kuga rũciũ nĩ gũkaura, rũciũ nĩ gũkara, tondũ hihi rĩngĩ rĩera nĩ rĩacenjirie mũno. Na ndĩna atwarithia a nduthi nĩ merĩtwo rĩngĩ onao nĩ marathũkia rĩera hĩndĩ ĩrĩa hihi nduthi ciao ciakĩrekereria ndogo nyingĩ mũno, ngasi ĩrĩa ĩtarakĩendekana nĩ rĩera. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ta mũracangĩra harĩ ũgarũrũku wa rĩera. Marĩtwa makwa njĩtagwo Maina kuma gũkũ Thĩka na nguaga na nduthi. Niĩ haugiĩ ũgarũrũku wa rĩera ũguo twĩragwo nĩ tũrathũkia rĩera, niĩ no njuge kũngĩ na kũngĩ nĩ tũcangagĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩa nduthi citũ ciatoga mũno, no raho njuge ti kwenda gwitũ citoge mũno, rĩngĩ nĩ kĩmũhuko, ũgakora rĩngĩ gatuthi rĩngĩ nĩ kambia gũtoga no kĩmĩhuko wĩ thĩ, rĩu wa mũiria wethete tũindo ha gatagatĩ-inĩ rĩ, ũgagĩkorwo no karagĩthũkathũkia rĩera. No njuge to ithuĩ, no nginyagia nginya ngari, tondũ ta rĩu nĩ ũthiaga na ngari iria ũgakora ngari wĩ bara ũguo ũthiĩte ũkona ngari ĩyo ĩtogete ndogo njũru mũno, ĩngĩ njirũ, no ngora ngari ndogo ĩyo rĩ, ta rĩu agĩthoma nĩ tweragwo ndogo ĩyo njũru ũguo rĩ ti njega tondũ nĩ ĩgĩthũkagia nginya matu na ũgarũrũku waku wa rĩera. Akorwo nĩ makambuni marĩa mekuo thikũ ici nĩ ũrakorwo namo nĩ maratoga ndogo ĩngĩ njũru mũno, ona warora ũrĩa yambatĩte na igũrũ, ũkarora ndogo ĩyo wamĩka ithabu rĩ, ũkona ndogo ĩyo nĩ ĩrathũkia rĩera. Chairman, reke ngũcokie mwena waku wa ũtwarithia wa nduthi. Nĩ tuonete gũkĩendekithio hihi nduthi iria irahũthĩra betũrũ, ngari iria irahũthĩra betũrũ na ndithũrũ cikorwo cikĩninwo hihi tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ. Nĩ mũrona inyuĩ ta mũrĩ ihenya-inĩ rĩu rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacenjia nduthi cianyu iria irahũthĩra betũrũ, iria irarekereria ngasi ĩyo, na gũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa nduthi iria cirahũthĩra thitima? Niĩ hau rĩ hegiĩ ũcenjia wa kuma ũhoro wĩgiĩ maguta ma betũrũ kana ndithũrũ tũingĩre mwena wa thitima, niĩ hakwa kwa ihinda rĩrĩ rĩ, niĩ hakwa niĩ binafsi ndingĩamba gũcenjia, no tuĩka andũ nĩ magĩthiĩte rĩu magĩcenjetie, ona ngari no tũrona nĩ cithiĩte andũ macenjetie. We ũrarega gũcenjia nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mbere tondũ nyamũ ĩno niĩ mwenyewe nĩ ndwarithĩtie he tau henayo ndagĩrire kuma Ngong'u nginya gũkũ Thĩka, na ndamĩka ithabu mwaki ũrĩa ĩrahũthĩra mwaki rĩ, ngĩona kĩbiacara-inĩ itũ ya bodaboda nĩ ĩrathiĩ ĩkarehe thĩna. Thengio mũno, thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wa gũkũ Thĩka taũni, onake agĩtwĩre hihi kũringana nake ũgarũrũku wa rĩera arona ũcenjetie atĩa mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo Wainaina, andũ manjũĩ ta pastor wa boda, na nĩ ngenaga mũno nĩ gwĩtwo ũguo. Wa mbere rĩera nĩ rĩcenjetie na nĩ rĩcenjetie kwa ihinda iraihu mũno, in which nginya mũrĩmi ndangĩhota kuga atĩ ngahanda fulani mũthenya mũna nĩ ngwĩharĩrĩria nĩ ũgakorwo na kĩmera kũringana na rĩera rĩcenjetie, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno macenjetie ona bũrũri-inĩ. Wa mbere no njuge kambuni nĩ nyingĩ mũno cirathiĩ cingĩhĩte o mũthenya no o mũthenya o mũthenya, no kwĩna rĩera rĩingĩ mũno rĩrathũkia rĩera, ũndũ Nginya gũtangĩhota rĩratũma gũkorwo gũtarĩ na mbura. Wa kerĩ nĩ ũtemi wa mĩtĩ, na no njigue kĩeha mũno ngĩigua mũndũ akĩrũgama akiuga tũteme mĩtĩ kwa ũingĩ, o rĩrĩa aramenya wega atĩ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩtũmaga mbura yure. Koguo gwatemwo mĩtĩ mbura nĩ kũra, nĩkĩo ũrona gũtarĩ na mbura, tondũ tũratema mĩtĩ na gũtirĩ na mbura. Mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda rĩ ndĩrahota gũkũra wega tondũ gũtirĩ na mbura, ndĩrĩ na heia maĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Inooro TV. Na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika taũni. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio muno Moses Ngige kuma kuu mwena wa Thika, na nĩ twakĩigua andũ matiganĩte ũrĩa marataũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mwĩroreri, twĩtĩkĩrie twambe twĩikĩrie tũtemerwo matemo ma mohoro, wona twacokereria tũcokererie na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku. Tutigera hau. Eni ndakwaire muno mwiroreri wa Inooro TV. Hamare tujitagwo Maina wa Kimani kana Kiuria wa ithaga rietu. Na njuga kwa wina kiuria no urie. Tukuga ni wega muno ni guthii na mbere na gutu support gutunyitira for the last 10 years. Tiga ni inyu tutigire haha. Nĩkĩo tũruga happy birthday Inooro at 10. Ngai amũrathime amuongerere matukũ na mũthiĩ na mbere na gutu support. Gĩbaũ mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Karauma kũ? Ĩ mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Ĩni rĩu mũriũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures, na ndĩrenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgĩtige tiga kahiũ tũthiĩ we. Ũkiuma gũkũ rĩ ũkona kamũgũnda. Ĩni haha ndũgamĩte nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ matũrigicĩirie. Bei nayo nĩ 650 na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ndienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Atiriri, haya he premium wiriku. Wendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ah, uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Nindi na premium ingi. Mabunjerie mamenye. Premium original ni ino ya kavagara na ya ngano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Na ndakũgeithia wĩ mwega, niĩ njĩtagwo Shiro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga. Na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve. and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ. Thirikari kuga nĩ kũrũgamĩrĩra mathiko ma andũ arĩa makuire matuĩka-inĩ Elgeyo Marakwet. Na makĩria ma ibandĩ 13,000 kwaga kũgĩrwo nĩ ene wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia Embu. Ũrenda ngwĩra maita maigana atĩ ũtigane na niĩ biũ? Kaĩ ũtangĩtigana na niĩ? Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tiganĩtie ndirĩ na ũngĩ, nĩ waigua? Kaĩ hena mũndũ ũtete kĩndũ gĩa bata mũno? Ĩĩ, hena mũndũ ate furashi ndune na ũrĩa ũkũmĩona nĩ ekũheo 50,000. Na karĩ kĩ kĩũru ũraimba nginya ũtakinyĩte gatagatĩ? Ndiũĩ nĩkĩ no ndĩraigua ndĩna wagagu mami, gũtirathiĩ wega. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, tũrarĩrĩria ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Tutanacokereria gũkũ studio, reke twambe tũthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira. Na njĩra njega mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera na nginyagia imera. Ndĩ mwena wa Kĩmorori na toguo mũhũri mbica wakwa arakuonia gũkũ mĩhang'o nĩ kĩondo rita nĩ ta hĩndĩ ya gaturu, hĩndĩ ya mahanda, nĩ hĩndĩ atumia marahanda gũkũ mwena ũyũ, na nĩ ngũkuhĩrĩria kũrĩo. Nĩ ndĩrona mbembe imwe nĩ cianjĩtie kũmera, ndikĩũĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku kwa Inoro TV. Hihi wanjĩtie na marĩtwa na no ũnjĩre nĩkĩ hihi mũrahanda kwa ihinda rĩrĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Ruth na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩmorori mwena ũyũ wa Kĩno town. Mahinda-inĩ maya tũrahanda mbembe ona nginya mboco. Tũngĩrora kũrĩa kĩanda nĩ tũrĩ na kũndũ kũhandagwo indo cia maĩ ta mbembe cia maĩ, mboga, nyeni, courgette, nginya ingĩ ta cucumber, ona angĩ nĩ mahandaga nyeni cia kĩndũire mũthemba ta wa managu, terere, ona no kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo sageti, yani mĩthemba mĩingĩ ya nyeni. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhandĩte mbembe kũndũ kũngĩ nĩ ikamera, mbura nĩ ĩrahambĩte kwana ta yarũgama, rĩu gũkũ nakuo nĩ tũrakoretwo tũtambĩte kũhanda, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra rĩera rĩ, tũtirakĩambĩte kwamba kũreka mbura ĩitĩke nĩgetha tũhote kũhanda cikĩimbe na cikinyĩrane na iria ingĩ. Koguo ũthii wa na mbere wa rĩera nĩguo tũrarora na tũkona kũringana na ũrĩa mahinda maikarĩte rĩ, no nginya tũkamba kũrora kana mbura nĩ ĩroka tũtigagĩtere mbegũ citũ thĩ tũhũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Wairimũ, na tũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo ya kabere, ta rĩu maita maingĩ twahandaga mweri wa 9, okorwo nĩ waru tũkahanda kĩndũ ta mweri 10, tũgacoka tũgakinya hau mweri wa 10, ningĩ mweri kiumia kĩa mbere tũkahanda kona gũtanoira tũkahanda mboco kĩ na rũkũngũ, no tũgatiga twaharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo marima ma mbembe nĩgetha mbura irakiura kiumia kĩa mbere tũgeka atĩ. No rĩu tuonaga mweri wa 10 nĩ wakinya mbura ndĩrĩ ĩroira, mweri wa 11 ũkona nĩguo mbura yambĩrĩria kura, tũkona rĩu ũtangĩcũthĩrĩria ũngĩhĩkana na mahinda kũrĩ ũndũ ũngĩ ũka ũhĩkane namo ũrĩre. Rĩu tũgacũthĩrĩria tũkona rĩera rĩikarĩte atĩa na nĩgetha kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩ tondũ gĩa kũgũra gĩtigatuĩke gĩa kũũrĩra. Mboco nĩ mũthemba ũrĩkũ ĩno? Mboco ĩno ĩtagwo gaturu karĩa kanini. Gaturu kanini, kũrĩ gĩturu kĩnene gĩtagwo wa ngoro, no gaka nĩ karĩa kanini na nĩ gekaga wega ta rĩu ihinda ta rĩu gegacerere. Ũguo ũngĩhanda gĩturu kĩho gĩtungu kĩnene kĩu tondũ nĩ kĩgucagia Gĩkĩ ndona gĩkĩ o ũciĩtukanĩtie hamwe? Nĩ ndukanu. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩkĩ gucagia, no rĩu mbeũ ĩrĩa ĩho rĩu ingĩtua kũhanda rĩu nĩ gaka kanini, ingĩtua kũria ndĩrahanda gaturu kanini. Ĩĩ, na tondũ nĩko rĩu ndĩnako thaa ici nĩ kehĩkaga gũkĩra gĩkĩ kĩnene. Nayo mbembe tũhandĩte nduma, tondũ nduma nayo nĩ hiũhaga. Ĩĩ. Nĩ ngatho na nĩwaigua nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere na kũhanda, na hau kabere nĩ makũndarĩirie ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo kuo. Ona mũhũri mbica wakwa angĩkuonia, nĩ ũkuona mĩako nĩ ĩthiĩte na mbere na gwakwo, ona kwĩ indo njite gũkũ, na maranjĩra ona kĩmwe kĩa gĩtũmi kĩngĩ kĩratũmĩte makorwo magĩcererwo nĩ amu gũkũ nĩ kũrarĩ kwanjie gwakwo mĩako. Gũkũ nĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni cia Kenol na Kabati, na mĩako nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno, na kwanagĩa na hĩndĩ thirikari yanageria kuga mĩena ĩmwe ĩkoragwo nĩ ya kũrĩma, na ũguo ndĩkanakoragwo ĩgĩakwo. Ĩndĩ nĩ ũhoro tũngĩgĩkorwo o gweterera kuona. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ, ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kĩmorori, ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio mũno, Joseph Wachira, nĩ riboti ĩyo. Na thuku, reke nyambĩrĩrie nawe, tondũ ndaigua Wachira ahutĩrĩria kĩndũ kwarĩrĩria ũhoro wakĩo, ũhoro wĩgiĩ mĩbango itũ ya haha nĩho tũgwaka, haha nĩho tũkũrĩma irio, na haha nĩho mũtitũ, gũkũ nĩkuo tũgwĩkĩra sewage. Mĩbango ĩyo ĩrahutia atĩa ũhoro wĩgiĩ kũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũhũthĩra gũtheria rĩera? Thĩinĩ wa mĩbango ya thirikari rĩ, one of the most important thing harĩ thirikari ikoragwo ĩrĩ planning, na planning ĩbataire gwĩkwo in every sector. Rĩu mũno mũno ithuĩ twĩciragia planning ĩkagwo ya taũni nĩgetha andũ magĩake nyũmba na magĩake amenities ikũhota gũsupport. No, it's a big mistake. Ta rĩu ũngĩrora mostly area cia Mount Kenya rĩ, because the population is very high, no andũ arĩa maraikara kuo, kĩrĩa area ĩrĩa ya gũikara nĩ nini mũno. Nĩ kũmaanisha tũngĩikara in that region, kũngĩikarwo kũringana na demands cia amenities, gũtirĩ mũndũ ũngĩona nginya handũ ha kũhanda mũtĩ. No ũngĩrora some of the areas ũrĩa kũmanĩnjĩtwo rĩ, andũ acio marahota kũrĩma ng'ombe. Ta rĩu kũrĩ andũ marĩmaga ng'ombe nginya nyũmba igũrũ cia ngoroba, no nĩ ũndũ wa planning. Nĩ kũrĩ area ciĩtagwo wetlands. Wetland, ona kũngĩaga gwa gwakwo biũ, kũrĩ area ĩtabataire gwakwo nyũmba kana gwĩkĩrwo any development ĩtagwo wetland. Ta rĩu ũngĩrora harĩ wetland ĩkoragwo haha Gĩkũyũ, ĩtagwo Ondiri Wetland, ĩmanĩnjagwo nĩ Friends of Ondiri, a group that I'm a member. No wetland ĩyo, the membership nĩ ĩgeragia kũmanage wetland ĩyo wega mũno, but it's very disturbed tondũ Gĩkũyũ nĩ town ĩra develop very fast. Ũguo in most cases rĩ, waste ĩrĩa yumaga Gĩkũyũ town rĩ, ĩdepositagwo Ondiri Wetland, which is a very important wetland. Ta rĩu scientifically ĩngĩrorwo, nĩ ĩtuĩkaga nĩ feedaga some of the most important rivers, including the Nairobi River. No planning ĩrĩa ĩkĩtwo around Gĩkũyũ ndĩkĩte atĩa? Ndĩkĩtwo. Wetland management ĩyo rĩ, ndĩrĩ na wetland management. Haya, that is the same thing tũngĩona twathiĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ a bit highly populated, ũkona andũ nĩ maraka nginya harĩa gatagatĩ hakuhĩ na njũĩ. Ta rĩu ũngĩrora watho wa environment toĩ waripirwo, waugire atĩa? Wetland yarĩ ĩtigĩrio na wetland rĩ, to handũ harĩ kĩrĩa harĩ gĩtomboya. Wetland rĩ, nĩ kuga nginya the distance kuma harĩa rũĩ rũrĩ nginya harĩa farming activities or any development activities ibataire gũkorwo igĩ take place. Kũrĩ hĩndĩ watũirwo rĩ 30 meters, ndiũĩ kana nĩ wacenjirio kuma hau. Ũguo ũhoro ũcio wa management rĩ, na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩracokeria mũrigo ũyũ the county governments, tondũ nĩo makuhĩrĩirie mwananchi wa kawaida harĩa mũno. Ta rĩu rĩmwe tũkĩ interact na andũ arĩa marĩ kũrĩa macinani rĩ, ona ũngĩthiĩ ũmere atĩ matibataire gũkorwo makĩhanda mũtĩ wĩtagwo mũbaũ harĩa rũĩ-inĩ rĩ, akũragia thĩna wa mũbaũ ũkĩrĩ ũrĩkũ, na arawĩta mũnyua maĩ, no ndaramenya thĩna wa mũnyua maĩ nĩ ũrĩkũ, na arakĩũhanda o harĩa rũĩ-inĩ nĩgetha ũnyue maĩ. Ũngĩrora tũrũĩ tũrĩa twarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini, kũrĩa twatubagĩra rĩ, harĩa twathondekagĩra handũ ha gwĩthambĩra rĩ, in most places rĩ, tũrũĩ tũu tuothe nĩ twathirire. No ũngĩrora kĩhumo gĩa tũmaũndũ tũu tuothe nĩ harĩa gũtagĩire na mũndũ ũkũ educate community members, amere atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũmanage maĩ rĩ, na nĩ ũndũ nginya wa ũhoro wa kũmanage maĩ clean. Ta rĩu ũngĩaka nyũmba 30 meters, 50 meters from the river rĩ, harĩa karũĩ karĩa kanini karĩ rĩ, waka nyũmba rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩa mbere gwaka nĩkĩ? The amenities supporting the house. Nĩ harĩa mũgũthambĩria indo, nĩ harĩa andũ magũthiĩ gwĩteithia. So the waste goes directly into a water body downstream rĩ, kana kũrĩa rũĩ rũu rũgereire rĩ, Water board ĩyo kana maĩ mau rĩ, nĩmo andũ arĩa marĩ na kũu kĩanda mara expect nĩmo ma maũndũ mao mothe. Na nĩũĩ kũrĩa macinani ta rĩu niĩ ingĩthiĩ Othaya rĩ, thiaga karũĩ getagwo Karigirigi nganyua maĩ from the source, tondũ njĩtĩkĩtie karũĩ kau nĩ gatheru mũno. No warora management nginya ya nginya ona gũgĩakwo bara, nĩwona ta rĩu bara igĩakwo rĩ, kũrĩ ũndũ mũbataire gũkorwo mũgĩka planning nĩgetha ona kũngĩgĩa na flooding, gĩko kĩu gĩothe kĩrauma waki-inĩ wa bara, tondũ obviously rĩ, kũrĩ chemical ihũthĩkaga gũthondeka the materials that build the road. Gĩko kĩu gĩothe gĩtwarwo ũndũ gĩtakũgera gĩcoke kũrĩa maĩ-inĩ. But we don't do that in most cases. Maũndũ mau mothe matiĩkagwo, no maũndũ mau mothe maraga gwĩkwo nĩkĩ? Nĩ tondũ thirikari ndĩkĩrĩire mũno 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 ũhoro wa planning. Na planning to harĩa bara ĩkũgera, to harĩa nyũmba, to nyũmba ĩgũthiĩ ngoroba cigana. Planning nĩ nginya how do we protect our resources, how do we protect our people. Thengio, thengio mũno Thuku. Reke tũthiĩ rĩu na ihenya tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Muthoni, kũrĩ mũno mũno andũ ethĩ arĩa hihi mũndũ araigua kaũndũ karĩa ndĩreka niĩ nĩ kanini mũno, gatirĩ na ũndũ mũnene karacangĩra, bata wa mũndũ gũkorwo akĩambĩrĩria o harĩa arĩ thĩinĩ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũrĩ na mũndũ mwĩthĩ wĩ handũ, tuge e itũra-inĩ fulani, na areciria kaũndũ karĩa kanini ekaga, tuge ta kũhanda mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ, gũtheria rũĩ rũrĩa rũmũkuhĩrĩirie, ageciria kaũndũ kau nĩ kanini mũno na hatirĩ ũndũ karacangĩra. Ageciria hihi andũ arĩa mekaga maũndũ manene, arĩa mena ma organization manene, no mararuta wĩra wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? Ingiuga kana ingĩmera, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene, ũcio ũndũ mũnini nĩguo mũnene. Na nĩkĩo ona ndĩrauga, ona for example niĩ handĩte mĩtĩ 10,025 ndĩ wiki, no nĩ more sustainable oko andũ 1 million, kila mũndũ no ahande mũtĩ ũmwe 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 ũrĩa akũrora arĩkie na ũkorwo mũnene ũguo. Nona so ũcio mũnini nĩguo mũnene, na nĩguo ndĩratigire kũhanda kwanza, ndĩra post tondũ nĩ handĩte mĩingĩ. Ndĩrauga reke inu invite andũ othe mende mĩtĩ through hugging. Nona nginya ciana cikore cikĩendaga mĩtĩ, andũ othe dunia mzima mamenye nĩ tũbatiĩ kwenda mĩtĩ first. Tumie twende rĩera, twende indo ici Ngai atũhete nĩguo tũhote gũci protect. Na nĩguo ndĩrauga ũcio mũnini nĩguo mũnene. Thengio. Robert, na tũgĩtiriha na njĩra nguhĩ, angĩkorwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ĩroka nĩ tũkenda kuona Kenya ĩna ũgarũrũku, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici nĩmo tũrekĩrĩra gwĩka tũtikanatuĩke mĩaka 10 ĩroka o ndereti ĩrĩa twĩnayo haha no tũgakorwo nayo? Ũndũ ũrĩa ingĩ advocate nĩ atĩ policies iria ciothe tũrathondeka kana mawatho marĩa magathondekwo ndagĩka ĩno mambe marutithio wĩra. Ta rĩu for example, ũguo nĩ ta communities nĩ ithondekaga nyamũ ciĩtagwo forest management plans, no ũgakora management plan yathondekwo no ĩgacokerwo mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka tondũ ndĩarorirwo ũrĩa ĩkire atĩa ya implementirwo. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ona ciana citũ gũcimenyithia bata wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na gũcionia mĩtĩ na mahũthĩro ma kĩ ma mĩtĩ, tondũ tũraria ũhoro wa mĩtĩ mĩnene, no gwĩ tũmĩtĩ tũngĩ tũnini twĩtagwo tũ herbs tumaga ndawa. Tũgĩ kairĩtu gakwa getagwo Christine, ũgathiĩ kona kahuti ga mbaũ gakũria kahuti gaka baba kangĩhũthĩka nakĩ. Koguo niĩ mwana ũcio, mũtĩ ũcio no ũhũthĩke na ndawa. Mwana ũcio meciria mũneka atĩa nĩekĩra na ona kamũtĩ kau handũ nĩ arĩthiaga agakagitĩra na kana agakamenyerera. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka. Ningĩ ũhoro ũcio wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ communities nĩ cianjia gũteithĩka, tondũ rĩrĩa mangĩruta incentives, tondũ rĩrĩa tũguo nĩ youth nĩ yarorwo hena kĩgĩna kĩa youth, gwakwĩna kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, nĩ kũrutwo ona kĩgĩna kĩa andũ arĩa marara maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tondũ ta rĩu Kenya ng'ima ĩna CFA makĩria 250, no CFA icio 250 thirikari ndĩra set aside ona ciringi ĩmwe ya NCFA ya gũteithĩrĩria CFA. Guoko ũguo nĩ kũ review those PFMPs kana document icio. Community ĩragwo thiĩ mwethe donors mamũteithie gũthondeka management plans, no management plan ĩyo ĩgũcoka ĩhũthĩrwo nĩ thirika nĩ thirikari. Yet ũcio nĩ wĩra wa thirikari wa gwĩka atĩa wa gũteithĩrĩria gũthondeka those management plans. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, tondũ mũthuri mũrata wakwa kugĩte nĩ atĩrĩrĩ, communities nĩ ithuĩ twĩna hinya wa gũthura atongoria arĩa megũtũteithia gũkinyanĩria iroto citũ, tondũ tũngĩthiĩ na mbere gũthura andũ matarona maũndũ marĩa maratũ affect, gũtirĩ hĩndĩ change ĩrĩka atĩa ĩrĩũka. Koguo niĩ no njuge atĩ change ĩrĩanjia naniĩ na mũndũ ũcio ũngĩ one maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria, tondũ hĩndĩ Martin Luther King oigire atĩrĩrĩ, the beginning of our end, kana kĩanjĩrĩria kĩa mũthiro witũ nĩ atũgakira nĩ ũndũ hĩndĩ ya maũndũ marĩa ma bata matwĩgiĩ mararĩrĩrio. Thengio, thengio bwana Robert. Njĩtĩkĩria ngũrenge thuku, reke nguhe ndagĩka ĩmwe tu. Na Robert nĩ arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa tũrathura, na kaingĩ ona magĩka campaign no hinya ũkĩigua kĩmwe gĩa kĩĩranĩro nĩ ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtigacoke gũcokera nderetio iria tũrarĩrĩria tuone maciaro? Nĩ ũndũ wa disaster ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, tugire disaster ĩrĩa twĩnayo ya climate change nĩyo disaster ĩrĩa nene mũno ya ihinda rĩrĩ. Ũguo ndĩrenda gũtũma uge ujumbe, njĩre andũ atĩrĩrĩ, rorai wanasiasa rĩngĩ rita rĩrĩ, mũtikarore nũ ũroka na mbia nyingĩ mũno, na mũtikarore nũ ũrauga nĩ akũmwĩkĩrĩra bara nyingĩ mũno. Mu scrutinize wega, mũmarore wega, mũmathũrime, mũrore nũ ũrauga nĩ agũcugurikĩra marĩa matũrigicĩirie mũno. Thurai mũndũ ũcio. Muthoni, ndagĩka ĩmwe uge ciugo ciaku cia mũthia. Tondũ nĩ maũndũ ma COP30 tũkwaragĩrĩria, ndĩrenda njuge twĩ hamwe na no ndĩra work hard kuona nĩ nginyĩte Belem nĩguo tũnyitanĩre na community ciothe thĩ ng'ima. Yeah. Ũrĩ ona mwĩhoko kĩgomano Ndĩna mwĩhoko. gĩtanathira no nĩ Ĩĩ, ũkũhota gũthiĩ? Tondũ ndĩna kila kĩndũ except the tickets. Ĩĩ. Thengio mũno, thengio mũno Truphena Muthoni, o ũndũ ũmwe na Thuku Kariũki na Robert Ngaruiya. Aya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, o njĩra ĩrĩa mũndũ ahũthagĩra, makoragwo magĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, na nĩ njũĩ onawe mwĩroreri nĩ wambĩrĩirie kuona marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera, na koguo nĩ itemi rĩaku onawe o harĩa hothe ũrĩ ũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ kũrũmbũiya na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ona we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, nĩ ngatho. Ĩno tabarĩra ĩtagwo uge waku, na nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩyaria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Ndagĩka itarĩ kũraihu, Wawerũ wa Nyambura nĩ egũkorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Ndĩrakwendithĩria wĩroreri mwega. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa kwĩ andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro hĩndĩ ĩrĩa megũtwarĩria. Inoro ĩkoragwo ĩ mbere mũno. Waigua nĩ Inoro iga maũndũ mega mũno. Na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ Kenya yothe handũ yarũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ tũragũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Mĩaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Nona nĩ ũĩ. Inoro TV. Happy birthday to you. Mĩaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Nikinyaburo ciana kwĩnyita rĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na mena mĩgũnda mĩega ũngĩgũra na wambĩrĩrie gwaka o rĩo. Nĩ maragwetera project ya Sunset Ridge Phase 1 ĩrĩa ĩ Jos Kamutalia. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 ciĩna ready title deeds ciĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road. Nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na kwĩna andũ makĩte kuo. Kwĩna maĩ, thitima, macukuru na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi 900 tu. Ũkaigĩrĩra ciringi 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Palmol 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House 2nd floor room number 18. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tune yako, i rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ. Thirikari kuga nĩ ĩkũrũgamĩrĩra mathiko ma andũ arĩa makuire matuĩka-inĩ Elgeyo Marakwet. Na makĩria ma ibandĩ 13,000 kwaga kũgĩrwo nĩ ene wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia Embu. Kuma Kamakia nginya Kimakia, Muiria nginya Mairia, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ arĩ tarĩki 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie na tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukiambĩrĩria mwena wa Ikamba-inĩ, President William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 mwena ũyũ kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Makueni, Kitui na Machakos. Akĩaria arĩ mwena wa Wote, President Ruto nĩ orĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ mamũnyite mbaru, akiuga ndegwĩtĩkĩra mathiĩ na mbere na gũikara mwena wa mũng'ethanĩro. Soko inaendelea ama iendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu, soko ingine tunajenga pale Chambeke, soko 10 mpya, na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, technical training college yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa technical training college yenu hapa Kilome. Arutani a thukuru cia junior secondary kaunti-inĩ ya Kericho marenda commission ya kwandĩka arutani TSC yandĩke arutani matanyihĩire 20,000. Arutani aya no marenda TSC ĩmaninĩre kĩagago gĩkĩ nĩguo mĩhang'o ya gĩthomo ĩtige gũthingithio nĩ wagagu ũyũ. Just to remind Teacher Service Commission that there are interns who are employed on internship, the science teachers, that are yet to receive any communication from the commission. Their term of service is coming to an end, and yet there is no one who has told them anything. We want to hear only one voice, and that voice is confirmation of the interns. The Article 30 of the Kenyan Constitution that is against the servitude, against the forced jeep labor. We want to say today here in Kericho, we are standing together with all the teachers of this republic to speak on one voice and say confirmation is now and now and now. The court pronounced itself last year and says that internship is illegal because internship is meant for those teachers who are still undergoing training. But yes, the teacher, science teachers have graduated, yes, and therefore they must be converted to P&P terms, yes, nothing less than that. Number two, I want to also to send this message, a very strong wave, to the Teacher Service Commission and the government to make sure the TSS is independent. Autonomy is a must. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa mathiko ma andũ 39 arĩa makuire kiumia gĩthiru kumana na matuĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha andũ angĩ 9 arĩa matarĩ maronekana ĩgĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri kuma wabici-inĩ ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura yugĩte thirikari nĩ ĩkũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya mathiko maya marĩa mararĩrĩirio gatagatĩ ga tarĩki 14 nginya tarĩki 22 mweri ũyũ, na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ kũgũbangwo igongona rĩa kũngania mbeca mũthenya wa rũciũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, mũigana wa andũ arĩa monekete makuĩte kumana na mũtino wa matuĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ũkinyĩte andũ 39, gũkũ andũ 9 magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko ma aya 39 nĩ mararĩirio mũrigo ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ĩkũrũgamĩrĩra. Jumaa ĩroka tarĩki 14 nĩguo kũrarĩirio mũtumia na gacũcũ gake Kibendo Keiyo ya rũgongo magathikwo. Kiumia kĩmwe thutha ũcio tarĩki 21 nĩguo mathiko ma hamwe ma aikari a Kerio Valley arĩa nĩo magĩire na ihũra inene matuĩka-inĩ maya magatabanio, na thutha ũcio Jumamothi tarĩki 22 gũgathikanwo Embobut na Upper Sambiril. Mtusaidie Mtupatie shamba tutoka hapa. Itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ maũndũ-inĩ ta kũmathamia, thirikari nĩ ĩbangĩte igongona rĩa gũcangithia mbeca Aramithi tarĩki 13 kanitha-inĩ wa AIC Milimani Nairobi kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ. Akenya othe a wendi mwega, atongoria o hamwe na ikundi nĩ morĩtio kũnyitanĩra kũheana ũteithio wao. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Komishona wa kaunti ya Embu Jacob Obuo nĩ orĩtie aikari mwena ũcio metĩkĩre kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerĩte moe ibandĩ icio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week, and we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs, and so that they may be able to undertake their duties. Kuna ma ID, identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact, kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center. Tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachakuliwa kutoka kwa maofisi. Matereba na ahũthĩri angĩ a barabara ya Emali gũthiĩ Rũitũgitũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marathingatwo gwathĩkĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Aikari a itũũra rĩrĩ makaĩte makiuga kũrĩ na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno mĩingĩ ĩkiumana na matereba gwĩkĩra mũhũthia marũri na mawatho ma barabara. No na kũrĩ o ũguo matereba mamwe morĩtie honge cia waki na ũramati wa barabara cicokerere marũri marĩa matharĩku nĩguo matereba makaga kũhĩngĩcĩka. Kwa ukweli imekuwa huzuni, tumepoteza watu wa maana, tumepoteza mwimbaji ambayo alikuwa mwimbaji wa maana sana, kijana mdogo, ameacha familia. Tumepoteza kiongozi wetu ambaye ni Emmanuel Mayani, ameacha watoto wadogo. Ni kitu ambayo tumepoteza watu wengi. Kila wiki tumekuwa na mazishi na mingi hasa inahusu ajali za barabarani na zingine ni mbaya sana. Na ambayo imeacha kama jinsi mama alivyosema wajane, vijana wengi ambao tumewapoteza, wazee na kila aina ya watu. Kwa hivyo tumesikia kama kanisa ile uzito na kuweza kuchukua jukumu hili, kuja katika sehemu hii kupatana na viongozi wengine na serikali kuhamasisha watu kuhusu kwamba usalama wao unaanza na hao wenyewe. Kuna watu wetu wako na wanyama. Wewe umekuja tumeiva na pikipiki yetu unastukia ndio hii ngo. Kungewekwa road signs ambazo zinafaa za ng'ombe ziwekwe mahali panakufaa kuwa na speed limit. At least itaweza punguza hizi ajali ambazo zinaonekana. Kuna sehemu nyingi katika barabara hii ambazo hazina signage. Haujui mahali kuna bumps na unakuta bumps ziko pale. Unakuta zebra crossing hakuna na mahali watoto wengi wanapitia. Kuna sharp corners ambaye mtu kama hii ni mara yake ya kwanza kuja katika sehemu hii hawezi jua kwamba kuna sharp corners, kuna bridges. Vijana wengi wanachukulia sheria za barabara na mchezo na msaha sana. Ningewaomba especially hao vijana wa bodaboda au vijana wadogo tuweze kuzingatia sheria za barabara. Kama hakimu nimeona ni vizuri nije leo kwa barabara niwahimize, kwa sababu ukishikwa ukifikishwa pale kotini utaweza labda utalipa faini, na ile faini yenye unalipa huko kotini ingekuwa manufaa zaidi wewe ulipe tu, ulipe insurance, uchukue license, ukuwe na helmet, ukuwe na pia na reflective jacket, na pia usitembee kama umekuwa mlevi kwa kuendesha gari katika barabara zetu. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩĩreganĩte na mũtaratara mwerũ wa watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao thutha wa gĩikaro taũni-inĩ ya Mũiga, ahunjia aya morĩtie president atĩĩe kĩĩranĩro gĩake gĩa kũgitĩra kanitha gũkũ bũrũri-inĩ na gũteanĩria kaimana mendekithia macio marĩa maroiga atĩ nĩ hamwe na kũmbwo gwa commission ya kũramata makanitha ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa makanitha marĩa matakoragwo makinyĩtie arũmĩrĩri 50. Uroka gutwira ati ati kanitha utari na andu 50 ti kanitha kirikaniro kiroiga hari andu eri kana atatu magomanite hau niho Ngai ari kiu ni kimwe kiria kingi ni atiriri commission ino ĩrĩthuragwo nĩ thirikari nĩ ahonoku nĩ moĩ mandĩko. Are they spiritual people? Ti andũ a kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũka gũtwĩra atĩ ndakwĩra ũhothe ciringi 100 nĩ kana 1000 nĩ ngũthitangwo kana bainwo mirioni 1 rĩ, what are you telling me? Kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ, then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ? Tũkwenda ithuĩ tũheo freedom ta kanitha. Nĩ tũrenda kuona akiumĩra tondũ nĩ twarĩ na mbiru, nĩ twarĩ na mendekithia maya twatwarĩte na magĩtwarwo na agĩcaini na akiuga we nĩ akagitĩra kanitha rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ. Kwoguo nĩ tũrenda kũigua rĩu mawoni make. Thutha wa kũnyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi kana kũndũ gũtoĩkaine bũrũri-inĩ wa Uganda, Bob Njagi na mũratawe Nicholas Oyo nĩ hĩndĩ mararekereria ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa maragereire rungu rwa maabitha a ũgitĩri a Uganda. IBC then took off and did not continue to do an appeal. So IBC has never appealed that matter. What they are using now is a stay of execution. And so this matter, we brought a miscellaneous application 241 of 2022 to have the stay of execution lifted. We went to use the forum. We want to use this forum, by the way, to talk about the question of the Court of Appeal matter on this matter, because this matter has actually, when we were taken out of this country, when we were taken and put in that fridge, we were actually pushing IBC on this issue. That's why we are saying there could be a collision. So IBC and constitutional reversal of the political rights of independent candidates using that stay of execution. These elections, by-elections, the IBC has used the same rules using a stay of execution, which has expired. In 2023, we filed petition E122 of 2023. Is a matter that pursues the standard of implementation of the Public Orders Act vis-a-vis the demands of the Constitution. It arose from a situation where our notification for signature collection in Nairobi CBD was denied. Petition E050 was to challenge the composition of the IBC selection panel, which, among other issues, lacked any representation from the independent candidates, and 5 out of 9 of the panelists are from political parties. And also, the public participation was questionable. Petition E35 of 2025 was to pursue the implementation of the judgment by the High Court on the 5th of July 2022. It is a matter that was filed in Machakos. It is still continuing, and yeah. All the above are matters, incidentally, were coming up in October this year. All these issues, these 4 issues. We shall be reaching out to our lawyers to tell us how those matters went, but I think you can see our captivity, what looks like a collusion to remove us. So there is an independence movement riot. The way we realize the manner at which political elites grab the state and in support of people, we decided to support people with an independent mentality and take up positions of leadership to ensure that they can be rightfully deal with the people directly. This particular realization was presented by the Gen Z protesters' slogan, partyless. Those are the things we are being even asked in those places. So we've been pushing the IBC not to misuse this court, the court to nominate in the way they nominate independent candidates by creating hurdles for them. And that is what the issue we are talking about there. We therefore ask for solidarity of Kenyans, and this is very important. We ask for solidarity of Kenyans in these by-elections coming up, where there are no real gains for anybody in the political parties. Even if you get one more ODM member or whoever, it's not going to add you any value. Let you come out and vote for independence for once. That is what we are saying. It is going to reward these people in a manner that they've never seen. It is going to react, to be a reaction to ensure that Kenyans tell them you can't do this anymore. So We hope every Kenyan out there in those by-election areas don't vote for anybody in political parties, vote for an independent. That is what the riot of independence is about. Of course, there is a referendum. And I think this document is available, but I will just read very quickly what it is. So, in advancing the rule of law and constitutionalism, Free Kenya Movement has been on the forefront for the popular initiative, a referendum, which is proposed amendment to the Constitution. Ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo na tũgũkũihũrĩra o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. No tũgĩthiĩ na mbere, aciari arĩa megũtwara imwana ciao irũa thibitarĩ-inĩ nĩ morĩtio mathingate motungata maya thibitarĩ-inĩ iria ihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna ta mĩrimũ ya kũgwatanio. Mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ Peter Kenyua augĩte atĩ mĩtaratara mĩũru ya gũtabania irua rĩa tũmwana no ĩcũngĩrĩrie kũrehe mogwati ta ma mĩrimũ ya kũgwatania. Kenyua nĩongereire kuga atĩ imwana imwe cianekora na nguraro njũru thutha wa gũtungatwo nĩ andũ matohĩgĩrĩire, gũkũ akĩũria aciari metĩkĩre gũtwara imwana kũrĩa maũndũ motheru marathingatwo na njĩra nene. Aciari marete ciana bakuvi na thibitarĩ niguo makavota kunyita care njega. Wi bakuvi na thibitari mwana na ukorwa monitored wega na ukorwa reviewed on daily basis na nekuthondekwa batari na complications batari na mathina maingi. Maabithaa a kũramata mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũra na honge ingĩ cia thirikari nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ 40,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Akenya othe morĩtio mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyihĩire ngiri gĩtongorio nĩ maabithaa mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũra na honge ingĩ cia thirikari. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gũkinyagia rĩu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa mĩtitũ na mĩtĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County tree cover ĩ 27.8% na itanya ritũ by 2032 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩtie at least 35%. Rĩngĩenda kuga ona niĩ ta ndĩ chairperson wa the environmental committee, wĩra to kũhanda mĩtĩ, tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ tungiuga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ, no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu niĩ kuma 2019 up to now handĩte mĩtĩ 9 million. Ndaheirwo contract nĩ Keria, former CS wa environment Keriako Tobiko, framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tũngĩcoka hau ũndũire-inĩ, ngwĩciria mĩtĩ nĩyo yarĩ nĩyo twarutaga ndawa na nĩyo yateithagia andũ aingĩ mũno thĩ ĩno. Oroho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kĩwatho. Gũkũ Murang'a cases cia illegal tree harvesting nĩ very minimal, ti nyingĩ, no nĩ tũroria andũ o mũndũ harĩa arĩ atuĩke wa angĩona handũ haratemwo mĩtĩ atuĩke wa gũtũmenyithia, na nĩgetha arĩa ekinaĩ marathiĩ gũtema mĩtĩ matarĩ na rũtha matuĩke a kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ, twenda kwamba kũmũhe mũkana tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo ekuohwo. Maabithaa aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Ona ithuĩ ta andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na andũ matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ta ũrĩa thirikari ĩroiga atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ birioni 15. Tũkoretwo tũkĩra andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, no ũmũthĩ nĩtũkire tũnyitanĩre nao tũhande mĩtĩ makĩria ma 40,000, na rĩtana ritũ nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata na nĩgetha tũkorwo na Kenya njega na Kenya ĩna mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩega. Thutha wa honge itiganĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩmakia, Rĩu Akenya othe nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Busia nĩ ũrutĩte mũkana wa thikũ 30 kũrĩ bamĩrĩ iria mĩĩrĩ ya endwa ao ĩtũire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ makĩũrio mamĩgĩre na kwaga ũguo ĩthikwo gaburi-inĩ ka hamwe. Mĩĩrĩ 38 ya andũ matoĩkaine ĩkoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno, nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ĩna ũhoti wa kũiga mĩĩrĩ 12 tu kwa ihinda rĩmwe na koguo mĩĩrĩ 38 nĩ mĩingĩ angĩkorwo ĩgũthiĩ na mbere na gũikara kũu. Hii mochari yetu iko na capacity ya ku hold only 12 bodies na kwa sasa tuko na 64, ambapo preservation ni challenge juu ni gharama kubwa. Gharama ya matibabu ya kuzitibu ni ghali, ndio tungependa tuweze kudispose hizi miili. Mwaka wa 2023 tulifanya disposal ya miili 21 na kuanzia hapa hatujaweza kufanya tena. Leo tumewaalika hapa kuwajulisha kuhusu nia yetu ya kudispose miili in total 38 wenye wamekaa hapa. Kwa hawa 38 ni wanawake 5, naume ni 33. Hawa ni watu wenye wengi walikuja kupitia accidents na watu wao hawajakuja kufuatilia. Baada ya siku 30 kama hakuna mtu atakuwa amekuja kuzitambua, itabidi tuwazike kwa kaburi la jumla. Bila mwenzangu amesema capacity ya ku maintain hizo bodies iko very high. Tuna spend pesa nyingi ku preserve hizo bodies. Most of these bodies zimeletwa kutoka within Busia County. Kutoka Nambale, kutoka Butula, kutoka Bumala, Adungosi na Busia hapa. So nyingi ni wale, tuko na wale wa mob justice, tuko na wale wa accidents. Tuna plan ku dispose of in the next 30 days. So tumepewa okay na OCS wa Busia, Bumala, Matayos na Mbale kwa tunaweza dispose. Kama kuna mtu ambaye alipotea the past 2-3 years, hujui alienda, tunawakaribisha mkuje muangalie kwa mochari yetu. Labda anaweza kuwa kwa hapo, msaidie ku identify. The moment tunapata court order, then to dispose his bodies. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet Gladys Athiambo augĩte macira marĩa maracirĩrwo mĩciĩ-inĩ megiĩ ciana nĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana iria ihoto ciao ciagararĩtwo. Mũcirithania ũyũ augĩte macira mothe marahutia ciana magĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ, akiuga ũiguano wa gũtuithania macira maya nja wa igoti nĩ mũgarũ na watho. Oho augĩte ũrĩa ũkũnyitwo agararĩte mũkana ũyũ nĩ ekuoerwo ikinya irumu rĩa watho. Lafiana na kesi za watoto, haswa sana zile kesi za kunajisi watoto. Utapata kuna wale ambao wanafanya koti za huko nje, kangaroo court, ambayo haifai. Yote ambayo atapatikana akifanya hizo kangaroo court ajue anakiuka sheria na atachukuliwa hatua kali. Tunaanzisha alternative justice systems. Hizi ni njia mbili kuu ambazo zina encouragewa pia wananchi waweze kutumia wakati ambapo wanataka kupata hiyo haki kwa haraka. Unapata kama kesi za watoto ambazo ni za maintenance, wakati mume na mke wako pamoja wamekuja kesi kotini, zinaathiri sana familia na pia zinaathiri. Director wakwa Brayo ona mũcirithania Gladys Athiambo ena mĩwanu adirikania atĩ andũ arĩa othe mekĩraga mĩwanu makoragwo marĩ ogĩ na thaka na hatirĩ na nganja na ũndũ ũcio. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya, tũgũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Happy anniversary Inooro TV. Mwaka 1 2 3 9 ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inooro TV tondu niwe utuongithitie ugatuhe gia kuria na ugatuteithia kwihanda nginya haria tukinyite. Ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tabarira ya thandĩ cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-inĩ ngakurehera tabarira ya Cira Mucire. Happy 10th anniversary Inooro TV na turakwirera rucio Mĩaka yũkĩte ĩgakorwo ĩna mwaki ona makĩria. Jipange ushinde na Piu sasa. Jipange ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Maciarwo mũmbĩre wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kũrĩ mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba ũira arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha si ukuje, ticha tutakubeba. O muthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Arũgamĩrĩri a thukuru cia kothi cia moko hamwe na atongoria a arutwo nĩ mauhĩte arutwo arĩa marĩkĩtie cukuru cia cekondarĩ na kwaga gũkinyia marks cia kũingĩra university mahũndũkĩre thukuru ici. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete, arũgamĩrĩri a cukuru ici hamwe na atongoria a arutwo arĩa mathomagĩra kothi cia moko nĩ mendekithĩtie andũ aingĩ anyinyi kũhĩmbĩria kothi ici. Thaa ici they say a job pays the bills and a business pays the lifestyle. Kiria tukinyite haha thaa ici uria tungika angĩkorwo nĩwoka nĩwathomithio kothi yaku wauma harĩa nja thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio ĩka wĩrutĩire na ngoro ĩmwe tondũ wathiĩ harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka na tondũ nĩ ũgĩkĩte ĩ na cukuru ya Kabete nĩ ĩratũteithia nginya kuona attachment, kuona internship, koguo tukauga yani o magĩtũrutaga nĩ maratũteithĩrĩria kwĩnyitĩrĩra handũ harĩa tũngĩenderea tondũ kũringana nao kothi iria irathomithio ceceni-inĩ ici hamwe na macukuru ta ma polytechnics maria gũkinyĩria rĩu nĩ magathĩkĩtwo mĩtambo na macini cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi iria irendeka na cia kĩrĩu. Guciarwo-inĩ kwa mwana ũhoti ũrĩa ũngĩ mwana ũcio enaguo thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ciana ciũĩ kũina, kũhũra ngita na maũndũ maya mothe rĩ nĩ matũmaga mwana erũgamĩrĩre tondũ kũrĩ aini makĩte makoroba, kũrĩ andũ a gũcora merũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ nĩgetha tũhote kũ encourage gĩthomo gĩa CBE na gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩrahotithia ciana ici ona imwe kũingĩra thĩinĩ wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota gwĩka gĩthomo gĩa TVET kĩrĩa gĩteithĩtie aciari aingĩ. Number 2, atongoria a kanitha nao nĩ morĩtio kwarĩria andũ anyinyi arĩa matungataga kanitha-inĩ ciao nĩguo matambũre kothi cia moko na maciyũkie. Ambaye ako na kosi ya mkono si maneno ya kusema najua hii, tunakuambia huku tunasema now you have to produce. Utuonyeshe kama unataka kutengeneza kiti, utuonyeshe unatengeneza kiti. So grade 10, ukitoka grade 10 ukikuja huku unakuwa mwanafunzi ambaye ako na ujuzi kamili wa mkono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mabũrũri ma Kenya na Israel nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi, rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe athundũri kuma Israel arĩa matanyĩtwo kũnyitĩrĩra anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ igũrũ makĩria ikĩro-inĩ cia ũthundũri na wonjoria wa indo iria ciumanaga na ũrĩmi mũkaru. Athundũri kuma bũrũri ũcio kũgerera ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya nĩ manyitanĩire hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gĩthirikari ona citarĩ cia gĩthirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ ũrĩmi-inĩ, kũmonia njĩra njerũ cia gũthondeka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ũthũkia wa rĩera. Iko kihistoria katika Israeli na Kenya. Sasa tunataka kufanya kazi katika eneo ya climate change, katika eneo ya ukalimu, nguvu na food security. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathũkia na ĩkarehe ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kũhiũhia maĩ na hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kũnyihia ngarama, na ningĩ kũhũthĩra maĩ marĩa mateagwo ma gĩko na njĩra ya kũmarorereria mĩgũnda-inĩ nĩguo matũmĩke kuongerera maciaro. So the technology they have is very key and timely right now, which will be feeding into the better agenda of the president, which has a component on food security and agriculture. The innovations that have been showcased here, ranging from harnessing of water from the atmosphere to technologies that can be able to do recycling, is what Kenya has been missing for the longest time. Ũnyitanĩri ũyũ wa Israel na kũgacĩra kwaguo no kũrehe hamwe kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marorio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi makĩhũthĩra tekinoronjĩ. So we are trying to look into how can we be able to solve the problem of unemployment in Kenya right now through agriculture, because the youths have not been seeing agriculture as a smart venture. But with these technologies, we are trying to change the narrative and the story and to make agriculture more enticing to the youths, more smart, and even integrating the aspects of AI and even the technology. Metekanĩirie atĩ mathĩna ma ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ no makundere wona ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wagacĩra. The water recycling technologies, the innovation of the solar powers, and also grain technologies to take care of aflatoxins and other toxins that are claiming largely up to around 50% of our harvest losses on grains. These are what we need to invite into the country to be able to take care of the challenges that we are having currently. In the back there's a chiller, and we circulate that water, cold water at night. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Igeria rĩa komishoni ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya mũhaka gatagatĩ-inĩ ga kaũntĩ ya Turkana na West Pokot nĩrĩringĩte ihiga thutha wa atongoria kuma kaũntĩ-inĩ ya Turkana gwĩkinyia kwa ũingĩ, no arunao kuma kaũntĩ-inĩ ya West Pokot moka marĩ erĩ tu. Ngucanio gatagatĩ ga kaũntĩ ici kũrerĩkana ĩroimana na kware cia mahiga ma goro marĩa nĩ hamwe na thahabu. Gĩtonga wa Wambui auma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Magerio ma komishoni ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ma kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ kaũntĩ-inĩ cia Turkana na West Pokot na nganja nini nĩ magĩte gũciara matunda o mothe. Ũũ nĩ thutha wa atongoria aingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya West Pokot kwagĩra kĩene gĩathĩ kĩa NCIC, ona thutha wa arunao kuma kaũntĩ-inĩ ya Turkana gũtĩa gĩathĩ na gũtemania mateta mao. Kwa mĩaka mĩingĩ ngucanio gatagatĩ ga kaũntĩ ici igĩrĩ ĩracũngagĩrĩrio nĩ ũici wa ng'ombe na ũcogeri wa kĩũteti. Ona gũtuĩka rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa ndũgamano ĩno nĩ kware cia thahabu na iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ici igĩrĩ, na gũtirĩ mwena ũrenda gũtunyũkithio mũnyaka ũyũ. Presence of gold and other natural resources along the borders of the two communities, and especially in Kaunik and Lami Nyeusi, as a driver and a trigger of conflict. Kũringana na NCIC, cia mĩheehũ irauga mwonjoria mũnene na ũrĩa ũratongoria wenji wa thahabu ĩno ena ũgitĩri wa atongoria atũgĩrũ thirikari-inĩ. Seems to be strong forces behind the mining, to the extent that they said there is an investor or investors who are being protected by the government. NCIC yendekithĩtie IEBC ĩthũrime werũ mĩhaka ya kaũntĩ ici nĩguo kĩhoto kĩoneke na watho no ti njũgũma. Na oho thirikari yanjia mũngũrũrio nyũmba kwa nyũmba wa gwethana na mĩcinga na matharaita mangĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ wa watho. On the Kenyans who have handed to who have heeded the call for surrender of firearms, especially in Elgeyo Marakwet, and we would like the rest to also follow suit. Ateti a kaũntĩ ici oho nĩmorotetwo na njĩra nene nĩ gũcogera mbara ĩno nĩguo megune kĩũteti na oroho kwaramia ũtonga wao. Wa kũhehenja ngoro mwĩrĩ na meciria nĩ atĩ aikari no gũkua marakua angĩ magĩteaga indo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mena ihinda iritũ wĩra-inĩ wao, makĩria arĩa mendagia indo cia ũrĩmi ta ndawa, makiuga biacara ciao cirorete gũthinĩkana kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo. Namba nene ya onjoria ene matuka ma indo cia ũrĩmi na ũrigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtherara kwa wonjoria ũyũ, makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ makĩria kĩmbeca. Ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ woneki wa mbeca, atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara ta ĩno ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ, indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni, logbook, nayo process ya kũmĩtua ĩtuĩke bengi nĩ ĩkũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. No nĩ gũkoretwo na challenges haha na harĩa tondũ most of the times nĩ gũkoretwo na prices cikongererwo cia indo, so when you are confusing the farmers to buy nĩ marakorwo magĩ complain. Mbũgua wa Mau ũrĩa nĩ ũmwe wa ene nduka cia ndawa na indo cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Thika augĩte ona wongerereku wa magoti ma biacara ĩno nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩra ũyũ. Gwa kahinda gaka biacara nĩ ĩkoretwo ĩnditũ hanini, gĩtũmi nĩ ũndũ wa magoti marĩa rĩngĩ tũragĩkĩrĩrwo mĩena-inĩ ya ndawa, Na challenges ingĩ cia atĩ product cingĩgĩthiĩ igũrũ, nona rĩu arĩmi matikũhota gũkorwo makĩgũra ndawa wega. Rĩu tũkahoya thirikari ĩtũrutĩre, ĩtũnyihĩrie magoti macio ĩratwĩkĩrĩra ma input cia ng'ombe ici tũrahũthĩra, na handũ hau nĩ hegũka wega. Hamwe na kĩrĩa cost ya kĩrĩa ya product ciao ici nĩ iria, sometimes prices citirambata cia iria, but prices cia concentrate ciakorwo cirĩ igũrũ mũno. Ataramu a kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi magĩtarĩria itemi nene rĩrĩa onjoria a indo cia ũrĩmi makoretwo narĩo harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Nĩ challenge tũgũikĩria thirikari, one, mekĩre mikakati kana mĩbango ya kũhota kũnyitĩrĩra ũrĩmi directly kana biacara-inĩ iria ciothe cia ũrĩmi-inĩ, na maũndũ ta ma kũnyihanyihia tax, maũndũ ma gũteithĩrĩria biacara ici na subsidized products, na nginya maũndũ ma kũ make sure atĩ andũ aya nĩ maraheo training na capacity building nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Andũ arĩa angĩ me private sector ta ithuĩ arĩa mena ũhoti na mena mbeca njiganu cia kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa biacara, nao nĩ ngwenda kũmera atĩ tũnyitane na tũthiĩ tũthikĩrĩrie biacara ici iranyitĩrĩra ũrĩmi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 tũkwamba gũikĩria, ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ tũrahũndũka na mohoro ma mathako. Wow, wow, wow. Uyu ni Makothoma Makothe Films akiendithĩria Inooro TV happy birthday, magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Happy birthday Inooro. Ndikoragwo na sauti ya kuina, no sauti yakwa nĩ ngatara no mũgũnda rĩ, but all the same nĩrauga Inooro TV happy birthday, na mũkinyĩrwo vau mũtũmĩte rĩtwa Makothe rĩmenyekana thĩ yothe na bũrũri wothe, mũgatũma Makothe Films imenyekana thĩ ng'ima. Koguo nĩramwĩra happy birthday, mũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka yanyu 10. Mũtũrutĩte baraca na tũthiĩte baraca. Arĩa maroragia Inooro TV mũkinyĩre wa vau. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Na Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tutirihe na mathako. Waki wa kĩharo gĩa Karau nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria thutha wa kũrũgama kwa ihinda, ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Tabarĩra ĩno ya waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou ĩkoretwo ĩrũgamĩte kwa ihinda ona gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria na kũhe mwĩhoko aikari a Ol Kalou atĩ rĩu wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka. Nĩ twanjĩrĩirie kwaranĩria na thirikari nene ihinda inene, na ta thirikari ya county nĩ twokire tũkĩanjĩrĩria gwaka stadium ĩno. Nĩ mũrona pavilion iria already twakĩte ta county, na nĩ twakĩte running track iria itarĩkĩrĩire, no nĩ tũracokire tũkĩaranĩria na thirikari nene na tũkĩaranĩria na president tũkĩmũhoya kana no atũrĩkĩrie kĩharo gĩkĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona already contractor rĩu nĩ okĩte site. Kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩhũrĩte siasa mũno mĩaka 13 rĩu gĩtũra gĩthondekagwo, thirikari ĩno yoka ĩgathondeka, ĩrĩa ĩngĩ yoka ĩgathondeka. Rĩu kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩatuĩkire gĩa siasa mũno, ngakĩona rĩu nĩ ndĩrona hena matumaini ma kũrĩkia kĩwanja gĩkĩ, tondũ nĩ twaminĩte atĩ China wanengerwo nĩ ũrĩkagia, nĩ ũrutaga wĩra na ihenya na ihenya. Nĩ tuma na gavana haha nauga atĩ contractor me gũkũ na gĩgwakwo na mwaka ũmwe, no kĩharo gĩkwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ kĩarĩtio ũhoro wakĩo matukũ maingĩ, tondũ nĩ ngũririkana ona ndege cia gwĩtio haha igĩtiga ciatũthikana tĩri, na ũmũthĩ ũyũ noguo kĩhana. Ũguo no twĩhoe hatikae gũkorwo nĩ rũgano rũrĩa rũtũrĩte rũganĩtwo, ũhoro ũcio wĩra ũcio ũrutwo na ũrutwo na njĩra njega, tondũ kwĩna baida nene mũno kĩharo gĩkĩ gĩgĩtuĩka nĩ gĩakwo. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte waki ũyũ ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe, amu mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ nĩarĩkĩtie kwanjia kwamba macini ciake cia wĩra, na ũyũ nĩ wĩra ũgũkorwo ũgĩterebwo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ cia bũrũri nĩcio KDF. Waki ũyũ ũgũkuruhanio ũthondeki wa kĩharo gĩa kũhanyũkĩra, gũthakĩra mũbira wa magũrũ gatagatĩ ka iharo iria ithakagĩrwo nyũmba-inĩ thĩiniĩ, ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũikarwo nĩ macambĩki makĩria ma 10,000. Stadium ĩno nĩ kĩndũ kĩega mũno harĩ athaki acio o hamwe na aikari a gũkũ, tondũ tũrĩkoragwo na mĩbira rĩu ya national, andũ ta AFC no moke mathakĩre gũkũ na kĩrabu kĩa Gor Mahia, na ũguo nĩ tũgĩkoragwo na ageni aingĩ marĩũkaga. No nyende mũno gũ appreciate ngĩsupport thirikari ĩrĩkie, na nĩ ithuĩ tũgũtigwo na maendeleo, na maendeleo nĩ magũthiĩ na mbere. Kĩwanja gĩkĩ twĩna matumaini wona gĩoka, ithuĩ ahũri biacara nĩ tũkũhota kũhũra biacara nyingĩ mũno, tondũ nĩ ndĩra expect andũ aingĩ mũno marĩkoragwo kĩwanja-inĩ gĩkĩ. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno no gũtanyĩtwo kũhumba riri taũni ya Ol Kalou ĩrĩa noyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Ngiriboti Inooro TV iharo-inĩ kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩama gĩa kũramata mũthako wa taekwondo bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya mathako kiugĩte Kenya nĩ ĩharĩirie gũthagania mbĩtĩka cia thĩ cia athaki matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 21. Akĩaria na andĩki a mohoro, president wa kĩama gĩkĩ Suleiman Suba augĩte kĩama gĩa kũramata mũthako ũyũ thĩiniĩ wa thĩ nĩ gĩthũrimĩte kũrĩa mbĩtĩka ici igathaganagĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, na gĩkahĩtũkia gĩkiuga atĩ nĩ cikinyanĩirie ikĩro iria irabatarania, na rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere Kenya ĩrathagania mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa thĩ cia mũthako ũyũ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩkĩgucĩrĩria mabũrũri 80 na athaki matanyihĩire 6,000. Kenya is now strategically placed in the global map. We can be recognized as a sporting giant, and I think this is the first biggest event in all other events that has been hosted in Kenya. This one is the first with. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ tũgĩtongorio nĩ Macĩ Njerũ na Brayo. Gĩa na mĩarahũko mĩega, mohoro mangĩ ngũhũndũka namo wona ciehanda thaa 10, ĩndĩ megũkorwo marĩ o matemo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa kwĩ andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro hĩndĩ ĩrĩa megũtwarĩria. Inoro ĩkoragwo mbere mũno. Waigua nĩ Inoro ĩga maũndũ mega mũno. Na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ. Kenya yothe handũ yarũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ. Tũragũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Mĩaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Nona nĩ ũĩ. Inoro TV. Happy birthday to you. Mĩaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa broti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa shiringi 700 tu. Hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Chaja, wĩ haha na githĩ ndũrarĩ muohe kesi ya kantin. Aca munene, maũndũ macio nĩ mathiru. Njĩke ũguo nĩkĩ? Phil, we nĩ ũnjũĩ wega. We, tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie. Onawe nĩ ũĩ, nĩ ũrahenania. Thikĩrĩria, mweherere. Ceceni ya Inoro TV. Kwagira gitio aca mami nie ni ndingĩtĩkĩra mũndũ ai ni ndingĩtĩkĩra mami saduga kuri andu makoragwo maikirio roho na roho arutaga wĩra e mũndũ roho ta ũcio wendaga gũcamũranio we rutaga wĩra wĩ mũndũ aca mami nĩ wanyita ona kumaka ndũgakĩmũgere roho mũru mwana wakwa rĩ aingagĩra mũndũ na arĩkia gũkũharũka agĩgũtithia wĩra mũru wĩra mũru rĩu ta mũtumia ũcio rĩ ithuĩ ta roho mũru ũkĩmũrutĩra wĩra inegene rĩtarĩ na njĩra rĩgũkĩhota gũka ta mũtumia ũke akĩnjĩra ũrĩa mũrũ wakwa agĩkĩte na niĩ na tondũ ndakĩheo icio ciothe rĩ niĩ mũhoro muhoro ni ndimũĩ ũguo ĩ niĩ ona ni muhoro ndimũĩ no nĩ tũgũgĩeterera tũigue kana ũcio nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma rĩu rĩ ũguo roho mũru rĩ roho mũru nĩharũkaga mũndũ onawe no ũkũharũke ũguo ti mũndũ ũtangĩharũkwo no rĩu mũndũ ambaga gwĩthikĩrĩria ũkeciria nĩ atĩ ũguo ũraigua no coka ũkahota kuoya ikinya no gũkĩambũrũrũka rĩ kweri he kĩndũ tũgĩkĩhonia no gũkĩmaka andũ akĩgere mũtumia wene ai endaga ũguo mami rĩu rĩ we no akĩgwĩtigĩra ĩ tondũ nĩ akĩthiĩ tondũ no ĩtũme ona rĩngĩ na ta thakame ĩkĩhambe hambe rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ ti mũhoro mwega wa mũndũ ũkĩenda kuonia ciana iria gĩciarĩte kĩ mũtugo wa gũikara wa mũikarĩre ndirege mami no rĩu rĩ ai ũhoro wa kũgera mũndũ ngero ndigũkĩnda andũ akĩmũgere ngero nĩ maũndũ mau araiga megiĩ baba na no mũhoro wanyu nĩ ũmũĩ ũguo kweri aca niĩ mũhoro ndimũĩ we nĩ wĩiguĩte ũhoro wa haro ai ndirĩ ndĩraigua na ndeto icio rĩu aruta kũ we ni we to ni ni no kona kubara ni ukiguite ri ni uiguite kundu maruite ĩ mugo thiĩ na kauru baba itũ ũrĩ kuo wega wega biũ ithuĩ tũrĩ kuo twĩ thayũ ĩĩ ndikwĩrĩgĩte twĩrĩgaine o kuma wanjainĩra wanjĩkĩra kamũhũri ĩĩ ũhoro ũcio wakinyire hakweri ĩ na ngwĩre Ngai Ngai nake wa mũtua ũ ĩ ndaigua ona visa yakwa nĩ yakiumire ona mweri ũyũ ndũrathira ndĩ Kenya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndĩrĩthiĩ o ndĩrĩthiĩ kũhuhĩria matũra mangĩ mweri ũyũ ũngĩ ĩ githĩ ndũkuona ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ĩ ũcio akĩrĩ ũhoro mwega nawe no ũkorwo wacainire na ngoro ĩmwe ũkiuga na wandekereria ĩ niĩ ũkĩũĩ ndĩ mũthuri wa thayũ na ndĩ mũhoi na no ndathire na mbere nginya nĩ gũkĩkũhoera nĩgetha maũndũ makwagĩrĩre akĩrĩ ho akĩrĩ Ngai ũyũ ndũĩ ũteithĩkĩte itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩateithĩka ĩ niĩ ona mũhoro ingĩgĩthiĩ wĩigue ningĩ nĩndamwĩta rĩu ciugo iria waria cia goro nĩ icio andũ nĩ gũteithania wateithio haha nayo gateithio ũcio ũngĩ ĩ niĩ akĩrĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngenetie mũno ĩ arabu rĩ hena ũndũ ndĩrendaga gũkũria ĩ ta njũria ĩ mũhoro karĩ kĩ mũrekanire mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ araire gwakwa hĩndĩ ĩngĩ ũ mũhoro ĩ mũhoro waku we mũhoro rĩ koguo araire gwaku nĩ okire na nĩ aheire karũgano no nĩ ũretĩkio nĩ na ũhoro ũcio we ona ndĩroria harĩa ingĩmũnyitĩra rĩu eku akorirwo acoka mũciĩ no rĩu tamba nyambe ngũrie gwaku nyambe ngũrie we nĩ ũretĩkani na ũhoro ũcio ĩ ni akĩrĩ mũici ũrĩa ũranjĩrire ũhoro ũcio rĩ nĩ mũndũ wĩ itĩo na mũndũ wa bata mũno no ningĩ niĩ ona mũtumia ũcio ndimuonaga wega rĩu rĩ reke tũkĩhorere nĩtũgweterera nĩtũkũmũhoera tondũ no ĩkorwo nginya na meciria maingĩ nĩmo maramũthumbũra tondũ mũndũ ena nginya na depression aruta ekaga maũndũ marĩa mothe ekwenda kwaria ũrĩa ekwenda rĩu rĩu ta njĩra akĩte kuga atĩ mũgo nĩ ahũrwo rĩ mũgo ũrĩa tũmarerete na mũhoro rĩ ona ndũyũ ndũtiĩ kana nĩ kĩgenyo rĩ na cokia gũkĩ wabĩrĩrĩkĩte abĩrĩrĩkĩte rĩu nomenya ũhoro wa gũkorwo atĩ andũ me ngwatanĩro ũcio ti ũndũ ũkenagia ngoma ndikiuge ũguo na ndakwĩra roho aingagĩra mũndũ ũguo no ĩkorwo rĩngĩ nĩakĩrarakagwo nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ ũhoro ũcio ũhoro wa gũkorwo tũnyitanĩire nĩ tũthiaga kanitha rĩu ti ũndũ ũngĩkenerwo nĩ andũ othe ũguo kwa ũndũ ũcio rĩ ũhoro ũcio mũtumia ũcio ndũkamũkue nĩ we mwana no ta mũciari waku Ndukamukue ni tondu kumukua na ni ukurituha ngoro wonete mutumia muru na mundu akoragwo akigerera matina fulani ukakora ningi ni ndari na uhoro muingi ndari na uhoro wa kurumana riu uhoro ucio ungikiagirira ri tiguo wega mutumia ucio angicokerwo ni meci ni ugima wake wa mwiri riu uhoro ucio ndungikorwo ukiri na thina no riu uhoro wa ukakiambururuka mbere ya mwana riu mwana wakirituha ciugo icio kwanza ira cia baba nawe ona ukigweta baba wanyu mutumia ucio akimugweta ri ndukuona ona ndakiri na gitio kwanza maundu mau riu uhoro ucio ndunakingenia no riu ri tuigae tukumuhoera na riu tondu thaa ni ikinyire cia gukama ri ta thiĩ ũhagĩrĩre tũmaĩ nyambe thiĩ kĩrĩa mahuti haha nĩ sawa mami no na ndũkahũthĩre ngaci ta thondeka kĩrĩa hau sawa mami na ndirege ũguo othe mũthee koguo kuga ona niĩ nĩ mũici nĩ ũndũ mũcere na mũkũndũ agĩkũndũkaga o take itiguo rĩu niĩ ndeto icio rĩ tia kwambia kũndirikania maũndũ mau tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno rĩu mũthee rĩ mũhoro tũtũire ũtũrerete nake itiguo na uturerete na njira ya kanitha ni atia ungiheo undu witikie ati ni ati ni uraumbanire ndirakuria atiriri mutindaga nake tutindaga rimwe tutindaga nake muno koguo o nawe ni wi ndeto icio ni kuhitha uhithite aca ndingikuhi ona nikio ndoka gukuria uhoro ucio ura we urawona atia nie ndiretikania na uhoro ucio muno uria uranjirire kuraringana na atiriri na muhei wa uhoro uriku ai ucio nonga arenda guguthukiria ucio ni mundu wa itio na ndikuona tondu ni wa itura riri na gutire handu atamenyaga uhoro waho ri Ino ni ceceni ya Inoro TV. All eyes on me. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Wapenzi watazamaji, habari zenu, muko salama? I go by the name Mokaya Junior, all up in this place. I am excited to be back, manze. Hii studio hata mimi ilikuwa imenimiss. Welcome to this week's edition of Jipange na View Sasa. Ladies and gentlemen, it's been an amazing 4 weeks. Ai, kwanza wata ni tumetembea. Wadau kutembea, tumetembea. It's been a wonderful 4 weeks. Over the past 4 weeks, we have awarded more than 40 people, ladies and gentlemen, more than watu 40. Sawa sawa? Manze, tumepeana 37 daily winners. Tumepeana 4 weekly winners. When I say 37 daily winners, ladies and gentlemen, what I'm saying is we've given 50,000 to 37 people. We have given 500,000 bob to 4 people. Wewe kama ni mathematicians, do your math. Do your math. Wewe kama mwanahesabati. Yeah? And it is exciting, ladies and gentlemen. Mimi nabambika na hii experience vile imeenda. Sawa sawa, because over the past 4 weeks, we have been able to make people very wealthy. Hiyo ndio point ya najaribu kumake. We've been across the country, we've been across the city, we've interacted with musicians, we've interacted with artists. Na si nilisema, unajua uzuri ni ati nilisema. Tukianza hii season, nilisema hii season yetu kenye tunafanya ni kutafutana na nyinyi kwa mabarabarani. Sawa sawa? Tulienda Meru, tumeenda Embu, tumetembea hadi Isiolo, tumeenda Vihiga, na uzuri ni mlikuwa mnaona. Juu nilikuwa na interact na nyinyi kwa streets, hata nikitembea na mnaniambia, Mbokaya, nimekuona Vihiga na uko hapa hivi saa hizi, kwani ulifika hapa lini? Magic. Mokani magician na Viusasa of course. Sawa sawa, wadau, nataka kuwapea statistics. Acha niwapea stats kidogo so that you understand what we've done over the past 4 weeks. Ladies and gentlemen, in Meru, we had 2 winners. Sawa sawa? In Embu, tukapita Embu, tukaenda hapa hivi Ishiara. Ni Ishia? Yes, correct. Si ndio my director? Perfect. Yes, huko hivyo tukapata mshindi mmoja. Tukamalizana na yeye. Tukaenda Kiambu, tulivunja vector hivi. Tukaingia Kiambu. Alafu nikarealize watu wa Kiambu ni fans. Ai, Kiambu is wonderful. My wonderful people in Kiambu, because we had 5 winners from Kiambu. Tukatoka, tukaenda Bungoma. In Bungoma, we had 3 winners. Alafu lakini you know what, Kakamega, 1 person, lakini amazing nonetheless. Mimi, hata nisiwapigie story nyingi na niko na video clip yenye inaweza onyesha hiyo safari. Si ndio? Yeah, so ladies and gentlemen, watch this clip. Mandizi. Nasema ni kujipanga na Viusasa. Si mnaona? Si mmeona? You guys have seen, eh? Mmeona, bado niko in the road mood. I am excited mimi walai. Because you guys also saw in that clip, we also interacted with wasee wenye wako na talents hizo mtaa. Sawa sawa. Mmeona mtu hapo hivyo na guitar, yeah? Because that is one of the musicians that we interacted with. Tulipatana na ma DJ pia. Tulipatana na content creators. Watu wa TikTok, watu wa YouTube, shorts hapo hivyo nini nini, tulipatana nao wote. We met people with very diverse walks of life. Tulipatana pia na wase wenye wana talanta za ni magicians, nakumbuka was it but either way the point is we had talented people on the road. I'm trying to remember them. Hao wase wote wenye tulipatana nao kwa barabara, we have committed as Viusasa that we will take them up. The best thing about what we are doing is iko na return pia. Sawa sawa. Not only did we come to interact and get to know content creators barabarani, tunawachukua pia. Tunawachukua, tuna refine Kenya wanafanya. Kama hawa musicians hawa, tunawaingiza, wanakuja wanacheza na production huku hivi, eh? Because you see, sisi sasa tuko na equipment ya kila kitu, ni nini hatuwezi fanyia mtu. Sawa sawa. So some musicians will be produced for. Sawa, kazi yenye, kazi, cause unajua huko mtaani watu hawana hizi ma studio. Nilienda na nilirealize huko hivyo mashinani people don't have access to these things. So we are taking them up, tuna produce content yao, and above all tuna distribute content yao on the Viusasa platform. So watapata production assistance na watapata airplay on Viusasa, ladies and gentlemen. Isn't that wonderful? Let's take a moment kupiga makofi, because hiyo ndio the best part about hii safari yetu tulipiga. Na bado hatujaimaliza wadau, inaendelea. Sawa sawa. To know how you can watch the content that I'm saying we will produce these musicians for. Ebu get out your phone. Kama una watch hii nini saa hizi na hauna Viusasa, wewe ni mtu mwenye ninafaa kutafuta ni chune. Sawa sawa. Get out your phone, ladies and gentlemen, and download the Viusasa app. Sawa sawa? Ukishafanya hivyo, to watch content on the Viusasa, you need points. Sawa sawa? Hizi points unazipata aje? Ladies and gentlemen, that is what I'm taking you guys through. So get out your phone. Ukisha, nyinyi najua wengi wenu mko na the app already. Hiyo ni sawa. Now let's get to buying the points. You get on your M-Pesa app na una input the pay bill 724177. Ladies and gentlemen, tuko pamoja? Tuko pamoja up to that point. The pay bill is 724177. Once you input that pay bill, account number unaeka phone number yako. Tuko pamoja. I'm giving you guys time juu nataka to activate pamoja. I want us to purchase these points together. Sawa sawa. Ukishaeka phone number yako, unafika kwa amount. Amount unaeka any amount from 50 bob all the way up to however you will wish. But 50 bob ndio baseline. Sawa sawa. You could win by having these points and by watching content on the platform, you could stand a chance to be rewarded with 50,000 bob on a daily basis. Vile niliwaambia over the past 4 weeks tumepeana watu wengi, si ndio? On a weekly basis, you will be rewarded with 500,000 bob. You stand a chance to be rewarded with 500,000 bob. And of course, at the end of the draw, we will do a grand winner affair of 2 million shillings. Sawa sawa. Tukishamalizana na hiyo wadau, nyinyi ni watu wenye mnakwama morio wangu. And speaking of which, speaking of specifically 500,000 bob, I have a winner that is privileged to join us in studio today. And there's something very special about this specific winner, ladies and gentlemen. I am very happy kwa sababu this winner is able differently, which is why anapokea assistance ya kuingia studio. Atawapea story yake, mtaielewa. But for now, let's welcome one John Achieng. Karibu ndugu. Welcome, karibu sana. Tuingie. Thank you. Habari zenu? Mzuri. Mko salama? Sana sana. Acha niwape context kidogo, ladies and gentlemen. Hapa tuko na John, na John amekuja na assistant. Sawa? Assistant tutajua ni nani. But John hanisikii vizuri. Hanisikii vizuri, which is why anasaidika kuongea. Sawa? Ndio maybe yeye anajua vile anamsikia. So mimi nitaongelesha yeye, John achapiwe story. But nisi waste time, acha niwakaribishe ndio tuwajue. Habari zenu ndugu? Mzuri sana. Uko salama? Kabisa. Acha nianze na John. John, habari yako? Uko salama? Sawa. Thank you. Niaje bro? Safi Uko sana. Fiti? Kabisa. Introduce yourself, ndio watu wajue vile tuko hapa. Mimi kwa majina naitwa David Ochieng Otieno. Mimi ni huyu ni anko yangu mdogo mwenye amepata hiyo, alikuwa ameshiriki akajipata mahali yako leo. Mueleze, ajiintroduce ndio yeye pia tuweze kumjua. Sawa. Wacho ni wach nyingi. Wach negi nyingi koru. Asante sana. Mimi naitwa John Ochieng Okello. Mimi ndio mwenye shiriki wa Jipange Viusasa. Ndio unaniletea hapa. Umekuwa ukishiriki kwa Jipange kwa muda mgani sasa? Nisebedo kitiyo kod Viusasa ni kuom ndalo maromo nade? Saa hii vile vile ni kama wiki. Kama wiki. Wiki moja. Niseme ni wiki mbili hivi. Ndio nimeshiriki kwa Ndio umeshiriki. Aya, ukishiriki ulikuwa unatarajia kuibuka mmoja wa washindi? Openjo ne kani tugo ni neno ni nyalo bedo joma nyalo loyo. Vile nilicheza Jipange Viusasa, hata mimi kujua nasha kufanya mpaka nifikie milioni, lakini mwambie angalie kamera kidogo. Lakini bidii nilitia ndio nimelekea hapa mpaka nimefika. Kila siku nafanya bidii na mchezo. Kila siku kesho yake vile vile ndio niweka mpaka nimefika, nimeshika mpaka nimepata. Ulihisi aje wakati ulipigiwa ukaambiwa ati wewe ndio mshindi wetu wa 500,000? Kane ogoni simu no in ema niloyo, niwinjo nade? Niwinjo nade kane ogoni simu gi Viusasa no in ema niloyo? Kaka na feel kayudo simu. Vile nilipata simu yenu Tuesday, nilifurahi mno mpaka nikanaambia mwanamke nakimbia kwa ndugu yangu ile nasha kunaeleza muongee naye nisikie vile nilikuwa muongo wa makora ama ni vile nilipata Viusasa. Nilifurahi sasa. Nilifurahi mno. Umefikiria kenye utafanyia hii hela? Uko na mipango yoyote? Owacho ni be in gi mpango mar tiyo kod pesa miyudono, pesa miloyo ni be in gi mpango moro amora miseketo midwa tiyo godo gi pesano? Pesa maloyo? Nan gi wach ni. Be in gi mpango moro minyalo tiyo godo kode kaka idwa tiyo kode? Asanteni sana. Vile nimepata hiyo pesa 500,000, niko na mpango. Kila kitu iko na mpango. Huwezi kupata kitu bila mpango. Na nilipanga baada ya kupata. Sasa kitu mimi naweza kufanya, mimi naenda kueleza biashara kwetu, kitu naendelea biashara naendelea vizuri ni miwa. Miwa. Kwa sababu kaunti yangu ni Kisumu na mahali natoka kwa ni Muhoroni. Biashara naendelea na vijana na wazee wenzangu ni miwa. Sasa naenda kuona kidogo kidogo niweke miwa. Baada ya miwa mwezi 8 nitapata wengine ili watoto waende kusoma, watoto wakuje. Asante sana. Asante sana John. Hata hatuta waste time sana. Wacha nipatie John check yake. John, this is courtesy of Jipange Ushinde na Viusasa. Asanti. Asanti kwa kukuwa subscriber wetu. Tunashukuru. Asanti, si ndio? Msaidie tu na check. Nyinyi mtulieni hapo. Muko nyumbani, mtu asiwaguze. Asante sana. Ladies and gentlemen, that was one of my best moments in this series so far. Mimi imenifurahisha. Hata tuta waste time sana. I am being told by my directors that BCLB wameamua tuko na mwingine mwenye tuna reward. Ashapata. Is that's correct? Yes, nisaidie nao, nisaidie nao. Asante. Aya. You are sure this is the one? Ni yeye. So ladies and gentlemen, our weekly winner of 500,000 bob courtesy of Jipange Ushinde na Viusasa for this week is a person called Susan Gitau from Dagoretti, Nairobi. Jipange Ushinde na Viusasa. Jipange Ushinde na Viusasa. Shinda kila. Ukikaa mbaya mbaya, naweza kuwa nakuja hiyo mtaa hata leo. You know, you never know. Tutakuja Dagoretti, Dagoretti we shall come. Asante sana Susan. Ladies and gentlemen, na ni hivyo tu, tunaendelea tukisonga kabisa, hata to waste time. I have been your host, the name is Mokaya Junior. Kumbuka, tuzidi kujipanga na Viusasa. Sawa sawa, because you never know when I'll be calling you next. Alafu engage with us across all social media handles to have a better understanding of where we are going to next. Tukitoka studio, kwa sababu tunakuja kuinteract na nyinyi. Sawa sawa, until next week, same time, maybe a different place, who knows. Tuonane, usibanduke wadau. All eyes on me. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Jipange Ushinde na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuĩ inyuothe harĩa mũrĩ mafans aitũ, arĩa othe makoretwo makĩwalk na ithuĩ thabarĩ ĩno yothe ya Inoro TV, twĩ haha kuga thank you very very much. Nĩ mũtwĩroreire kũndũ guothe bũrũri ũyũ na nginya na nja. Please receive our gratitude. Nĩ wega mũno tondũ korwo ti inyuĩ maũndũ maya mothe twĩkaga gũkũ TV-inĩ hatingĩrĩ bata, tũngĩkorwo tũkĩrorera o twĩika aca. Koguo kuma kũrĩ niĩ mũtumia wa gavana, na nĩ ũkĩũĩ mũtumia wa gavana no ta gavana, nĩ ndauga nĩ wega mũno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow nginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV itagũkũkumagwo. Nikinyaburo ciana kwĩnyita rĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Baine, shwa, shwa, shwa. 830,000 cash. Mugodoyo ni 300 meters kuma Kenol Marwa Highway. Kunawe rahia kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tusherere, Ruiru Town, BD House, that floor. Dhimone 0718 0044 55. Golden Dreams, title deed is our DNA. Fine Tune School of Music. Njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Ndumberi. School of Music. We are more than just music. Na ndirege ũguo othe mũthe koguo kuga ona niĩ nĩ mũici nĩ ũndũ mũcera na mũkũndũ agĩkũndũkaga o take itiguo. Rĩu niĩ ndeto icio rĩ tia kwambia kũndirikania maũndũ mau tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Rĩu mũthe rĩ mũhoro tũtũire ũtũrerete nake itiguo. Na ũtũrerete na njĩra ya kanitha. Nĩ atĩa ũngĩheo ũndũ wĩtĩkie atĩ nĩ atĩ nĩ ũraũmbanire. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũtindaga nake? Tũtindaga rĩmwe, tũtindaga nake mũno. Koguo o nawe nĩ ũĩ ndeto icio nĩ kũhitha ũhithĩte. Aca ndingĩkũhi ona nĩkĩo ndoka gũkũria ũhoro ũcio ũra ũrawona atĩa. Niĩ ndiretĩkania na ũhoro ũcio mũno. Ũrĩa ũranjĩrire kũraringana na atĩrĩrĩ, na mũhei wa ũhoro ũrĩkũ? Ai ũcio nonga arenda gũgũthũkĩria. Ũcio nĩ mũndũ wa itĩo. Na ndikuona tondũ nĩ wa itũũra rĩrĩ na gũtirĩ handũ atamenyaga ũhoro waho rĩ, ndangĩkorwo arigĩtwo. Ũndũ ũngĩ nyambe ngũrie ĩ, Njũria. Ndaigua nginya ndaigua o mũhuhu gũkũ itũũra-inĩ atĩ mũtumia waku ningĩ nĩ mũrogi. Atĩ? Mũtumia waku andũ maraiga gũkũ nĩ mũrogi itũũra rĩgima. Mũtumia wakwa nĩ mũrogi? Mũtumia waku. Ũrĩa ndũrĩte nake mĩaka yothe ũrenda kũnjĩra nĩ mũrogi? Weko ndũretĩkia ũhoro ũcio rĩ, ta ĩyo nĩ ũragĩtĩkia wĩrĩtwo atĩ wĩ kĩũmbani kanitha? Ah, ehe ndingĩtĩkĩra. Ndũregana na ũhoro ũcio, ndũregana naguo we haku. Ah, niĩ ndingĩtĩkia ona hanini. Ndũgĩtĩkio na icio ingĩ nĩ cia maheni no mũhuhu wa andũ. Irĩkũ? Nĩ icio cia mũtumia waku no ngũkwĩraga ngũteithie nĩ ũndũ icio nĩcio ndeto cia itũũra rĩrĩ. Ĩ. Rĩu koguo we wĩcũranie wega. No wĩtĩkie kana ũrege icio nĩcio ndeto cia itũũra rĩrĩ. Hĩ. Ĩ. Na ndĩ ũhoro ũcio ti mwega. Ĩ. Na kumanagia na hau rĩ. Reke menye ũhoro ũcio. Ĩni tathiĩ wĩcũranie nĩ ũkũigua ndeto icio. Sawa. Ĩni thank you. Aya kauma ku. Ora nyuma gũkũ ũguo mũbira-inĩ mamu. Ehe. Ĩ nĩ tuma na mũhoro na hau ũguo. Ona nĩ arabu mamu ngũrie ona ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ cia ma. Tondũ? Mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Ningĩ ũthire kũmũria. Ĩni nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Niĩ ndiragwĩtĩkagia niĩ mamu. Yani nginya ndũranjĩtĩkia rĩu ũgwĩtĩkia andũ angĩ? Aca nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa ũranjĩrire nĩguo itarona ta ũraingĩrana. Na maka ndĩroka no. Reke ngũrie atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ itabatiĩ gũkwĩra ĩ kana ũbatiĩ gũthikĩrĩria andũ angĩ na kũu bara? Ndirarega mamu ũguo wothe no rĩu thire ndamũria ona ndinakĩmwĩra nĩwe ũnjĩrire. Niĩ ndĩmwĩrire no kũigua njiguire ndeto na kũu ũguo ndakĩmũria atĩa. Ndikĩmwĩra no andũ a kijiji o mũhuhu wa andũ a kijiji. Nake agũcokeria atĩa? Anjĩrie icio ona anjĩrie ona ndoĩ ũhoro ta ũcio. Hĩ hĩ ciana ici kamũgũikara atĩa? Mũndũ abatiĩ gũtumia. Rĩu rĩ ndingĩtumĩirie mamu ũhoro ũyũ na nĩ ũyũ wa mũhoro ũrĩa tũrĩ arata na tũreretwo mũtũrerete hamwe mwĩna mamu wa mũhoro. Arabu rĩu tondũ mũrĩ arata. Andũ marenda na gũkũ maũndũ ma gũtaiguanagia biũ gũkũ ũgakora nĩkĩ hena andũ tutakwĩra nawe wega gũkũ nĩkĩ mũriũ gwathiĩ andũ rĩ matuĩkĩte gũkũ marĩũkaga magatinda makiuga mũhuhu nginya no mũhuhu ndaigua ndaumĩra kambĩ o mũhuhu gũkũ mara gũthire na mbere tahe ũhoro mwana wakwa rĩu rĩ maũndũ mangĩ nĩ maritũ tindangĩkwĩra mamu. Ĩhĩ ũbatiĩ rĩrĩ nĩwona ndakwĩra maũndũ ma kũritũhĩra rĩ mũndũ agũaga maru-inĩ rĩu ndĩrona ũkĩhũrithia ũkĩhũrithia. Ona tũngĩthiĩ maru-inĩ macio maraiga tũthiĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ tũngĩteithĩka thaa ici harĩa tũkinyĩte rĩ tũrarute nguo gĩa biũ gũkũ gwitũ. Nĩkĩ kũrathiĩ mwana wakwa? Ona banga ndigũcoka gũtiga. Nĩkĩ kũrathiĩ? Rĩrĩa ndagera ngero rĩ nĩ mũkamenya ndaigua ũguo nĩkĩ. Ũcio banga nĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra ũthiĩ mahuti. Aca thaa ici mamu gũtirĩ ndĩrathikĩrĩria ũhoro wa ona gũkũ niĩ no thame gũkũ kwanja niĩ. Mwana wakwa ũmenye marakara rĩ no matũme wĩke ũndũ o wo. Aca hatirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ gũkũ gũkũ andũ rĩ andũ nĩ mokĩte mũno. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩmokĩte mũno rĩu ona ndũkĩhe ũhoro mũno mwana wakwa. Nĩ ndeto nditũ nĩ ndeto nditũ tanjĩra nĩgetha menye harĩa ngũcirutia. Niĩ ndikũraga tũrĩ andũ a nyũmba yaku tũrĩ ũhoro wa kũhoya. Nyũmba itũ nĩ ya kũhoya gũtirĩ ũritũ ũngĩtũritũhĩra. No maũndũ maya mũciĩ ũyũ rĩ kwĩna ndaimono ĩcerete kuo ndaimono. Tanjĩra mwana wakwa nĩkĩ kĩũru nĩkĩ nĩkĩ? Niĩ ona kanitha rĩ ona kanitha ndigũcoka gũthiĩ rĩu. Rĩu wakinya hau wakinya hau tũtirathiĩ wega. Ndikũmĩthiĩ tondũ wa rĩrĩ ĩkorwo mũndũ waumĩra kambĩ gũthire o no wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mona ngĩthiĩ gũtwara ũrĩa mũbira haha na no korwo no maricia gũkũ gwitũ. Tamba wĩke atĩrĩrĩ mwana wakwa tahutirie tondũ rĩu ndiramenya atĩrĩrĩ ũrakarĩtio nĩkĩ? Ĩ mũgĩ njĩrĩre wĩ grade kĩ? Niĩ ndĩ 7. Ĩ nawe Masandu? 6. Ĩ namo mathomo maramũtwara atĩa? Ah nĩ mega biũ no agriculture ĩrandwara ũũ. Ũrĩmi nĩ warega biũ. Ĩ. Ĩ nawe Masandu? Niĩ mathomo nĩ mega. Nĩ mega? Ĩ. Ndũngĩ complain? Ĩ. He, good boy. Mũthiĩ na mbere ũguo na gũthoma na hinya na kĩyo. Ĩ. Nĩ nĩgetha mũgagĩka graduation kana mũtingĩenda? No twende. Kĩnjĩre rĩu njigue. Ndwethe kamũthenya ũke ũcerere tata na sister yako. No mũhaka ngũka. By the way mũracoka rĩ cukuru? O Monday. Na nĩ mũrĩkĩtie homework? Ĩĩ. Mũtiathia tuition kana no niĩ inyuĩ ndimuonaga wega? Ithuĩ tũtirĩ ciana. Ai wĩna ma? Ĩni. Atĩ mũtirĩ ciana kaĩ thikũ ici tuition ithiagwo nĩ ciana? Ĩni. Ai. Kwanja grade 1 to 6. Ai hau nĩ mũrahenania. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩire gũthiĩ cukuru thaa ici. Aca. Angĩkorwo wanu nĩ marathiĩ rĩ, inyuĩ mũraga gũthiĩ atĩa? Iyo Saturday tũhũthagĩra ta mũthenya wa sherehe. Sherehe na nĩguo mũrĩ anini nĩ mwambia sherehe thaa ici. Kana nĩ sherehe mũthemba ũrĩkũ? A birthday. Oh, kiuge ũguo. Birthday cia arata. Okay, ũguo nĩ wega. Rĩu niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mwacoka cukuru Monday mũthiĩ mũthome na kĩo. Tũtikũmwangusha. Rĩu ũndũ ũyũ tũreretwo kuma twĩ anini nginya thaa ici no tũkoragwo tũrĩ arata bado. Rĩu nĩwakĩona bado ona rĩu ũkona ũrata ũcio ndũngĩũrenga nginya mamu wanyu akwarĩirie, ndũngĩũgeria, ndũngĩgeria, ũregete biũ. Twendaga kũrenga na kĩhoto, angĩkorwo nĩguo nĩngũtigana naguo, no rĩu niĩ ũrĩa ndĩronire tarĩ maheni. Rĩu ũrĩa ndĩgĩkwĩrĩte rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũhete ũhoro, ti mũhoro ũrakũhe ũhoro. Mũhoro ĩ ũhoro wakwa wa atĩa? Hatirĩ ũndũ ũyũ, ũcio nĩ mwana, o ta ũrĩa nawe wĩ mwana. Ũguo ũbatiĩ gũthikĩrĩria na ũigue ũrĩa ndĩrakwĩra. No ndinamwĩra ũngĩaga gũthikĩrĩria mamu wanyu, kaĩ nĩ wora ĩ? No ndinamwĩra nĩwe ũheire ũhoro. Ndĩmwĩre heirwo nĩ No ndakwĩra nĩ kũra ũrora. Ũhoro wa mũhoro ũtigane nake na ũmweherere. Onokorwo nĩ kũra mamu, ai ndwagĩrĩirwo kũingĩra bamĩrĩ ĩyo. Tera na mũkũndũ, akũndũkaga take. Mamu na hau kacĩra kau mũhoro magerete na ciari ake onako nĩho arenda kũgera. Rĩu mamu niĩ ona ndũrangenia ũhoro ũcio, niĩ ndũranyingĩra ona hanini. Rĩu nĩguo kuga ĩ? Ũguo nguga nĩ ũndũ wa rĩrĩa ũtarakĩnyingĩra ona hanini. Teka atĩrĩrĩ, taumagara tondũ ũrathikĩrĩria ĩ. Tathiĩ na wega. No mũhoro na taumagara. Mũhoro na ndamũtiga ndakinyĩte kwao ngĩcirĩria. Aya. Ĩni tũgũkĩaria. Rĩu wakĩmakia nĩ ũrakĩhũrithia ngũ na nĩ gũkĩhũra ũkĩhũrũraga wakĩgũthithia banga ndakĩmaka. Rĩu mathĩ ndeto icio ti njega mathĩ ma. Nĩ ũngĩ akĩnjĩra nĩ irĩkũ ĩ ngĩmenye raini ĩrĩkũ ũkĩoya ũkĩhoera ũndũ ũyũ. Tondũ ndeto icio ti ciakwa, ti cia baba, ti cia mũciĩ ũyũ, rĩu ciaku nĩcio cigũrũ gwa thaa ici. Rĩu nĩ andũ mararia na kũu bara? Nĩ andũ mararia. Ũgacimenya? Ngacimenya. No ndeto icio nĩ njũru. Rĩu rĩ reke ngwĩre mwana wakwa, mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩingagĩria maũndũ ta macio meciria-inĩ maku rĩ, nĩ magũtũma ũtithie na wĩigue to gũcoka na thutha ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ gũtiagaga maũndũ ta macio mũtũrĩre-inĩ ũyũ maritũ. Na ndirege, no ndeto icio itiranjaka ona hanini. Rĩu ndũgũcindarĩria thaa ici menya nĩ irĩkũ. Aca, no ngũtarĩrie neke ngoro yambe ĩhone. Ke ngoro ĩhone. Rĩu rĩ ũhoro wa ũhoro ũcio neke tũkĩwigie ũguo, nĩ ũkũhe ũhoro kahora nĩgetha rĩrĩ ndakũrire njĩra njega. Wona ũndũ wa kũritũhĩra ũgeka atĩa? Ũkagwa maru-inĩ. Tondũ gũthiĩ rĩngĩ gũcihara na kũu rĩ citionekaga ũteithio. No wathiĩ maru-inĩ rĩ mũndũ ithiĩ ikahorera kahora. No neke ngoro yambe ĩhone, kĩhũrie kĩronda kĩu kĩ ngoro. Kĩgĩo nĩ thayũ mũriũ wakwa, na ndũkagĩe ũndũ ũgũkũmakia. Gũtirĩ ũndũ ũgwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. No tũkũnyita. Ĩni to marakara matigĩteithagia. Nĩguo. Ĩni. No neke ngoro yambe ĩhone. Nĩ ũkũhe ũhoro? Nĩ ngũkũhe ũhoro ndahoreria ngoro. Biũ biũ. Aya nĩ wega na ndĩrakũrire mũriũ wakwa ũndũ wothe ũgakũritũhĩra. Ũkagaga guoya, ũkahe ũhoro, tũkamenya harĩa tũkwambĩrĩria kana atĩa? Sawa, reke nyambe nyingĩre nyũmba ĩ. Na rĩ njakie mwaki tondũ nĩ hĩndĩ ndakĩingĩra rĩ. Gĩcirĩkangie, gĩcirĩkangie. Nĩguo hũthahũthie wĩra wa ũrĩa ndĩ naguo. Msituangushe nĩ mwaigua? Tuta like no tũkene mũno tũkĩte your graduation, you know. Rĩu ta rĩu mũtigĩtie we ũtigĩtie mĩaka igana ũikarĩre the main exam? Mĩaka ĩrĩ. So like we ukorwo hard working nigetha ona ũyũ akorwo hard working onake, sawa? Na ndũkage gũka birthday yakwa. Birthday yaku nĩ rĩ? October. October date? 12. No mũhaka njoke, no mũhaka ngakũrehera nginya kĩheo ĩgakorwo ĩ surprise. No kena ka gift kega. Ai, ũkĩnjũĩ, no mũhaka ndũ kanyamũ kamata. Na ũtũtware handũ tũ relax. No mũhaka. No tũtigũtinda muthenya mugima nyumba. By the way, that's boring. Gutinda muthenya mugima nyumba ri. Hindi yaku ya birthday ri. No mũhaka tũthi swimo, tũrĩe chipo, you know. As in we have fun. Birthday yaku ni ri? January. January dates 21. Wa, okay. Ndaigua basi. Sawa. Na tũracoka rĩ mũciĩ? Mũciĩ. Tatiga nĩ ngũhũrĩra tata thimũ njigue ũrĩa kũnjĩra nĩ tũkwaria nake ngamũtwara. Nĩ mũkenda tũgathiĩ na mũhoro? Niĩ ndirenda gũthiĩ mũciĩ. Ngai, ũrenda gũikara gũkũ na mandĩ wĩ cukuru? Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa sister yakwa. Nĩkĩ sister yaku ningĩ eka? Akoragwo na ũcogothi mũingĩ. Mũtirĩ mwatiga kũrũa? Nĩ mwaigua ciana ciakwa Wangarĩ na nĩ ũgũtiga kwamba kũthogotha thimũ ĩyo. Ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ ũyũ andũ matũrĩtio tarĩ kũiguanĩra ũiru, atĩ wagĩa kĩndũ ũgakora mũndũ ũngĩ mũriganĩtie nĩ aiguire kĩ nĩ aiguire ũiru. Rĩu ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũmwĩra mũtũrĩre tũratũrĩte mbere ĩyo rĩ wa kũhoya gũkorwo twĩ ngwatanĩro maũndũ-inĩ me mothe, gũthiĩ kanitha twĩ hamwe, ũndũ ũcio ndirenda tũgũagũe tondũ ĩno nĩ mbara ya kĩroho. Nĩ mũiguaga mbara ya kĩroho? Ĩno nĩyo ĩtagwo mbara ya kĩroho. Njuge atĩrĩrĩ mami, tarĩ ngoma ĩrĩkũ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ witũ? Rĩu rĩ, roho aingagĩra mũndũ, na ndĩmũtindaga guo ngĩmwĩra roho mũũru aingagĩra mũndũ. Rĩu nĩwona gũkũ baba wanyu ndena thikũ cigana ũna atokĩte, o ũrĩa mũĩ baba wanyu ũrĩa tũratũrĩte nake. No ngwenda atĩrĩrĩ, ona kana ekuo Wangarĩ kana atarĩ kuo, gĩtĩo gĩkorwo kĩa baba wanyu gĩkorwo kĩrĩ o kĩgi kĩrĩ o kĩgima ũrĩa mũmwete gĩtĩo, tondũ mbara ya kĩroho mũndũ angĩaga kũmĩtaũkwo no ũkore mũciĩ nĩ waharagana, mũkore ndira we wĩ njĩra yaku, we wĩ njĩra yaku, nĩ ndĩ njĩra yakwa, thoguo taguo, o igũrũ rĩa mbara ya kĩroho. Kwa ũndũ ũcio rĩ, ndikwenda niĩ tũgũagũe tondũ tarĩu ona gũkũ tũtihotaga kũhoya, we na waigua nginya kanitha na ndwĩrĩgĩte, na ndakwarĩria ndona gĩtũmi gĩa kũnjĩra, tondũ ũndũ ũyũ nĩ wĩna kũu thĩinĩ nĩ mbara ya kĩ ya kĩroho. Ũguo niĩ ndahoya atĩrĩrĩ ciana ciakwa, niĩ ũhoro ũrĩa tũratũrĩte naguo wa gũthiĩ kanitha, atĩ na nĩkĩo nĩ ũgũkora na ngirĩte ũgakorwo ũkĩnjũria mamu nĩkĩ wahorera ũguo, kaba ngũrage ndirĩ na kĩ. Rĩu nyonaga we woka ũguo na ndũrĩ cuguri na niĩ. Ũguo rĩ, ndamũthaitha ciana ciakwa, tũgerie gũikara na ũrũmwe ũrĩa tũratũrĩte naguo na baba wanyu ona atarĩ kuo kana ekuo, tondũ nĩ njũĩ no egũka Ngai no ekũmũinũkia, no egũka na tũcoke ngwatanĩro ĩrĩa kĩ ĩrĩa tũratũrĩte nayo. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ o kuo wa mũgo. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, hena ũndũ ndĩrendaga gũkwĩra. Ta njĩra, rĩu akoragwo na ũhoro mũingĩ, ta njĩra. Ũkĩ hatirĩ ũndũ ngũhenagia. We ndeto iria Niĩ ngũheaga ũhoro mũtheru. Hatirĩ ũndũ ndĩndaga kũhenio. Na nĩ njũĩ itũũra rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga we nawe. Ingĩkĩrigwo nĩ ndeto atĩa? Na no mũhaka nyumĩre kumĩra. Nĩguo. Ngetha ngamenya atĩrĩrĩ, ngoka ngakũiyĩra hitho. Ngamenya atĩ ũgĩtũraga kanitha-inĩ. Niĩ ndũkĩrĩ na Ĩ nĩwe mũtumia waku arutaga wĩra ũrĩkũ? Ta njĩra ndiũĩ. Nĩ ndĩramenya icio na ndũĩ. Ngĩmũtigaga mũciĩ na Sunday tũgĩtwaranaga nake kanitha. Kĩeterere ndĩgĩkũhe ũhoro. Mũkaguo wathiĩ kanitha rĩ, kana mwaima kanitha rĩ, kamũrehanaga? Ndũkĩĩ niĩ no nginya ngĩtigwo kũrĩa nĩ mĩcemanio ya haha na harĩa. Ndakiumagaragio nĩ tũthee. Wa mũgo. Karĩ ũhoro ti atĩ nĩ ũhoro wa kwĩrwo, nĩ kwĩyonera na maya maya. Ũramaka? Ũcio akĩrĩ ũhoro wa kũmakania rĩu. Ngamenya mũtumia nĩ wa mũthuri ũmwe. No njamba ti ya mwero ũmwe. Ũguo wĩcanũre. Niĩ tamenya ũhoro ũcio nĩ wamakia mũno. Ta wĩcanũre. Na nĩ ũhoro wa hĩngĩca mũno. Kwoguo wĩcanũre, wĩcanũre. Ndamũtiga atĩ nĩ ainũkaga ũguo andiga kanitha-inĩ athia. Atĩ kũinũka. Kaĩ handũ akoragwo ainũkĩte? No ngĩmũkoraga mũciĩ wa mũgo nawe. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, egũtindaga oho. We ũgagĩkora mũtumia akũharĩirie nginya gacai, agũthondekeire wega, no kaĩ ndũramenya kũrĩa ima ĩ. No bata tũkorwo tũgĩkũra na mahinda. Nĩguo ciana ciakwa? Na o ũguo nginya ũguo mũtũrĩte mũheanĩte itĩo. Ĩ kana mũtiũĩ gwĩ kũndũ ciana itonanaga rũheni. Mbara haha na haha, ũũ nĩerire anga ũũ, ũũ nĩerire anga ũũ. Ũguo. Nĩ ndĩmwenda ciana ciakwa tondũ mũtimanaga itĩo. No rĩu rĩ, ndamũthaitha mũreke tũtaũkwo atĩ ĩno nĩ mbara ya kĩ? Ya kĩroho. Nĩguo? Nĩ ũhoro wa ma Wangarĩ? Rĩu rĩ, tũheane itĩo na tũikare tũkĩhoyaga. Tũtigũtigithĩria kũhoya. Na tondũ rũũ nĩ rũhuho, nĩ rũhuho rũkaga rũhurutanĩte ũguo. Na rũtirĩ hĩndĩ rũrũgamaga handũ. Ũguo na muona ta maũndũ mathũkire rĩ, rũhuho rũreka atĩa? Rũrahĩtũka. Na rwahĩtũka maũndũ meke atĩa? Macoke kwagĩra. Kana tũgĩke atĩrĩrĩ, tondũ ndiũĩ kũrĩa mũthee athire rĩ, tũkĩambe tũkĩmũhũrĩre thimũ tũkana gũgĩtuĩra thimũ. Mũndũ ndatuagĩrwo, tondũ thimũ no ĩkorwo nĩ thiru kĩ? No ĩthirũ mwaki. No nĩ tũkũmũgeria. Kana Wangarĩ akĩrĩ gũkĩmũhũrĩra thimũ. Wangarĩ no amũgerie nĩwe amwĩtaga maitũ hihi no agĩkorere hihi akĩingĩra akĩoe. Rĩu nĩ tũkũmũgeria we amba tinangie maitũ ndũkamĩtinangĩrie maingĩ. Na ndikaga tondũ ciranjigua nĩkĩo cirania. Tinangie ndũgatinangie nyingĩ maingĩ. Nĩngũcingĩria. Ũthikĩria nawe mahuti Wangarĩ. Ũyũ ti wĩra wakwa. Nĩkĩ? Ũrenda ningĩ ngĩkwo. Warakwĩra ũũ we. Kĩ? Njage ranji ũmũthĩ. No ngĩra ndĩrarĩire. Niĩ ndiraruga, ndona nĩndĩrathondekirwo ndwara. No ngĩra ndĩrarĩire. Nĩ thĩna waku. Mũthĩ ndĩrekuona kĩndũ gĩkĩ ngũrĩre. Nĩ ũkũmenya we. Ndĩ cia mahu. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Citizen Duka, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Hau. He, niĩ tamenya ũhoro ũcio nĩ wamakia na nĩ wanjĩkĩra ihoru mũno. Na he, hau handũ hau rĩ, ndiramenya wega ndikwaria mũno. Ona harĩa itagĩkĩenda gũkorwo nda tondũ ũkĩrĩ mũhunjia rĩ. Ĩ? Ta ndora. Ĩ? Nĩ ta ndora. Ndũrĩ mũũru. Kai ndũrangwĩrirĩirie mũndũ. Kai! Ndũkĩũĩ ũguo. Haiya, ma. Menya kaba kuga. No rĩu ũkĩũĩ ndĩ mũhonoku rĩ na nĩ ũĩ. Ngoro gĩtihotanaga. Nĩguo nĩ wauga wega na nĩ ciugo cia bata. No ũmata atĩrĩrĩ wa mũgo. Ngoro honoku. Na nĩ ũrona ndĩkĩrĩ na mũtumia na ciana rĩ. Ngoro honoku. Hau hau nĩ ũrona biũ ta ta tũgũtwarana. We ta njĩtĩkia, we njĩtĩkia one. Niĩ nĩ ingĩka atĩrĩrĩ, nguohore wethe mũndũ ũngĩ tondũ niĩ rĩ niĩ hakwa ndingĩhota. Ona andũ a kanitha makũnyona mauge atĩa. Atĩa atĩa. Ta rora gĩconoko kĩu. Kamaratuona. Ĩ? Kamaratuona. We. Hati handũ tũroneka. We. Ona ha. Hau ndingĩgwĩtĩkia. Wĩcanũre mũthuri nawe. Mũtumia athiĩ nayo tinde ũkometie matũ. Ĩhĩ ndũĩ ndimũnyitĩte we wa mũgono we wa. Ĩhĩ. We ta canũka. Rĩu ngũcanũka rĩu ningĩ nĩ kuga. We tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Hebu niangalie. Cheki. Unaonaje? Anga wa mũgo wĩna ũhoro nĩ mũhei ũkwagĩte. Unaonaje? Nĩ ũkwagĩte mũhei ũhoro. Hebu angalia wewe. Ũkathiĩ gakũgũrĩra gathuku ithe wa mũhoro. Aca. Rĩu rĩ. Tũtigĩthiĩ. Nĩ tũgĩthiĩ. Nĩ tũthiĩ. Rĩu ciana ciakwa rĩ. Ndamũrehe haha. Tondũ nĩ mũĩ nĩ tũkaga ho maita maingĩ. Nĩguo. Rĩrĩa tuona mahinda. Na rĩu tondũ harĩa ũhoro ũkinyĩte. Ona korwo twahota nĩ merĩ matatũ tũgoka haha. Gũthaithĩra Ngai haha. Tondũ rĩu rĩ baba wanyu ndakĩrĩga gũka ndaracoka na mũciĩ. Tũtiramenya nĩ roho ũrĩkũ ũkĩmũingĩrĩte. We nawe ũhoro wa kanitha ngwarĩirie ngona ndũrenda kũnjigua ikara oro ũguo. Rĩu niĩ ndirenda rĩu ũhoro wa ngwatanĩro ya kũhoya ĩcoke. Nĩgetha tũhotage kũhoya. Na nĩgetha tondũ ta rĩu ona rĩu ta rĩu ũndũ ũyũ tũkorete. Waginya gũkorwo baba wanyu ndarĩ mũciĩ ũyũ. Nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ. No mũikorwo na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ. Ũndũ ũyũ no nginya ũtweherere. Kĩrĩma gĩkĩ no nginya gĩgwĩka atĩa? Gĩgũtũthengera. Nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ ta mũciari wanyu rĩ no nginyagia ngorwo ngĩmuonereria njĩra ĩrĩa njega ĩrĩa na inyuĩ mũgũtũra mũgeragĩra. Tondũ ta rĩu we nĩ ũrathoma. We nĩ ũrathoma. Ndohoya mũtikuona nginya nĩ ekũmũthũkĩria nginya ũhoro wa mathomo marĩa mũrathoma. Akũ interact mathomo maku ae kwĩka atĩa? Gũ concentrate kana gũthiĩ na mbere na ũrĩa ũrenda. O ũndũ ũmwe nawe wa Ngai. Kwa ũndũ ũcio rĩ ndamũthaitha ciana ciakwa. Ndamũthaitha tũkorwo twĩna ngwatanĩro ya kũhoya. Na tũrambĩrĩria ha. Ndwarĩria ndagĩka ĩrĩkũ? Ndagĩka ĩno. Na nĩgetha Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩaiguaga ma. Ngai witũ tondũ nĩaiguaga tondũ maũndũ marĩa ũgũtũrĩte yani mũndũ ahoyaga wendaga gũtũra ũmahoeire nĩgetha meke atĩa? Magathiĩ na mbere. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu ngwenda tũnyitane moko. Tũhoere baba wanyu, tũhoere roho ũyũ wĩ mũciĩ ũyũ, tũhoere roho wĩ mũciĩ ũyũ ũkĩte tarĩ wa wĩiru wa kũharagania mũciĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũcoke wa gũtweherera na ũtuĩke wa gũcoka na thutha. Nĩguo ciana ciakwa? Nĩguo. Nĩkĩ mamu agĩkena ũguo ũmũthĩ? Haiya. Hatarĩ kũiyũrwo nĩ thayũ. Ũkĩngeithi ndũkwenda kũngeithia ũmũthĩ. Nĩ kũiyũrwo nĩ thayũ. Nĩkĩ ũmũthĩ nĩ wakena mũno. Ai ndikũĩ. Ndĩ mũkenu. Ndikũĩ ũguo. Ndũnjũĩ ndĩ mũkenu. Ũmũthĩ. Aya aca ũmũthĩ hena kaũndũ. Ta njĩra kaũndũ kau ndaga kũmenya. Ngũria atĩrĩrĩ. Gũkenaga arĩ ũru. Gũkena onokorwo ti ũru no kaĩ no sawa. Na uma kũ na gũkũ? Aya nyuma mũbira nĩ hĩndĩ rĩu ndakorwo ngĩcoka no tamba ũtigane na icio rĩu rĩ. Hena ũndũ ũrangia mama. Wa kĩ ningĩ mwana wakwa? Nĩ wanganirie gũcera na mũhoro. Ũkĩngiria gũthiaga kwao. No rĩu hena kĩndũ kĩrangia mũno. Ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ gũkuona na baba wa mũhoro. Kaĩ mũgatuonia ũhoro Ngai. Rĩu ningĩ cia baba wa mũhoro ciokĩra ha? Aca tiga kũrũgama mu maũndũ maya. Nguona ti rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Maita maingaingĩ we. Rĩu tũtirĩciraga maũndũ maitũ. Ti ũrakĩngania gũcera na mũhoro na nĩ ũracera na baba wao. Hakĩna maũndũ tũrabanga nake. Na nĩkĩo ũratũgiria gũcera na mũhoro? Aca, niĩ ndakwĩrire mũhoro mĩtugo yake nĩyo itarenda. No rĩu baba wa mũhoro rĩ, baba wa mũhoro ndarĩ na thĩna. Aca ona harĩa rĩu hau niĩ hau nĩ ngũgũkararia nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mwana abuataga njĩra cia ithe koguo nokorwo ũrangiria abuate cia mũhoro rĩ ndũgĩtigane na ithe basi. Ĩ nĩ ũgũtũma mũndũ akene. Amen. Nĩ wega mwathani. Twakumithia maroho mothe moru marĩa mokaga gũthũkia ngwatanĩro. Ngwatanĩro cia mĩciĩ rĩrĩa ciakorwo ciĩ njega. Roho ũyũ mũru ndakenaga. Nĩwe tũrohithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega. Ona ng'ombe ici nĩ kwendia kwendia. Niĩ ndingĩikara na andũ ta aya arogi. Thank you. Niĩ mũndũ ndangĩndoga. No amũrehe arĩ muoyo. Wa mũhoro. Ĩkeku. Thank you tondũ nĩ oka. Thank you. Okay. Hau nĩho mũkire kũnjirĩra ũrĩa mũkũndoga na ũrĩa mũkũnyarira. Niĩ gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara. Thank you tondũ Ngai nĩ. Niĩ ndirona ũrĩa tũgũikarania hamwe na inyuĩ niĩ. Thank you mwathani tondũ nĩ akũrehe ũrĩ muoyo na ndũrĩ handũ wĩ mũtĩ. Ũrendaga ngorwo nguĩte. Ndirakua niĩ ndũngĩndoga ũguo ũraroga. Niĩ ndũngĩndoga. Ti ũguo ndĩrauga. Ndĩrauga nĩ thank you kwĩ mwathani tondũ nĩ akũrehe ũrĩ muoyo tondũ ndũkĩrĩga. Ũkoretwo wĩ gũkũ. Eni tondũ ũrendaga ngue na ndingĩkua na niĩ ndingĩikarania na inyuĩ na gũtirĩ handũ tũgũtwarana na inyuĩ niĩ. Ndingĩenda ũkue. Ndirona ũrĩa tũgũteithania na inyuĩ. Ona ici ng'ombe nĩ kwendia kwendia na indo ici ciothe. Mwehere gũkũ. Tumia. Horera wa mũhoro. Wakĩendia ng'ombe tũgĩtigwo tũgĩteithia na kĩ mũndũ. Tũtiraikara na inyuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Wũi gwagwa ndagũthaitha. Ndagũthaitha mũciĩ ũyũ witũ tũtũrĩte. Ngwa ngwa ũndoge. Ngwa ngwa ũndoge mũrogi ũyũ. Ndũkũndoga ndĩ muoyo. We cunga sana. Aca nĩ ũgũkena no rĩu rĩ. Rĩu ningĩ ũranjĩra tũtiga wa mũhoro rĩ. Hena maũndũ tũrabanga namo. Arabu nĩwamenya no mũhunjia. No mũhunjia. Na hena maũndũ ndĩrenda. No kuma rĩu ũgĩcokereria kanitha na nĩwatigĩte gũthiĩ kanitha mĩeri ta ĩtatũ. Nĩ ngũcokereria kanitha. Ai, na nĩ ũramenya kwa mũhoro kwĩna ngũĩ ĩrenderea ĩtarĩ njega. Ĩĩ kũu kwĩna thayũ. Towe ũranjĩrire atĩ mamu wao ningĩ nĩ mũrogi. Ĩ nĩ akĩrĩ mũrogi. Na nowe ũranjĩra. Obvious nĩ mũrogi. Na ũragĩthiania na mũtumia wa mũrogi ona ndũgũkĩrogerwo. Ĩ mũthuri ti mũrogi. Ai, we mamu nĩ ũrahĩngĩca. Ĩ ndikũhĩngĩcĩte ona ha mwana wakwa. Ũbatiĩ gũthikĩrĩria. Ai, na niĩ no ngĩkũhenie. Mũciari no ahenie mwana. Ndũrahenia no kaĩ. Ndũrathiĩ na njĩra njega niĩ nĩngũkwĩra ũguo. Rĩu ndũrona yani biũ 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 ũtũrĩte ũnduĩrĩtie harĩa ndathiĩ ũgoka. O harĩa ndathiĩ ũgoka. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ nginya tene nĩ warũmbũiyagia nani na maũndũ ma mũbira. No rĩu thikũ ici kuma mũmenyane na wa mũhoro. Thikũ ici ona ndwendaga kũmenya mũbira nĩ rĩ ona kana nĩ thiaga kana nĩ njokaga ona njũkaga ũtukũ ndũĩ. Ĩ rĩu wega nĩ atĩa? Wega nĩ atĩ icera rĩu rĩtirangenia ta maka. Ĩ rĩu we nĩwe ũrandara. Ndiragũtara no ũmenye mamu gĩboko kĩa Ngai gĩngĩtua gũkũgũtha gĩtowe tu gĩkĩgũtha. Na ngamenya. Kĩratũgũtha tũrĩ erĩ. Koguo tigana na icera rĩu ndirangenia. Niĩ nĩ ngeretio gũkorwo ndĩ kĩrĩa ndĩ raini-inĩ. Koguo niĩ ndĩ sawa. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ona nĩ ũheire kĩrĩa mawaitha mũno. Nĩ tũinũke mũciĩ ona kũu gũthiĩ andũ kwamba gũthiĩ. Rĩu ona ndigũgĩthiĩ mũbira nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tũinũke. Roho ũyũ mwathani rĩ Ngai ndakĩkwehereria akũhingũre maitho. Ona ndiĩ nĩ mahoya marĩkũ ũrahoya ona matingĩkinya mũrogi. Mũrogi. We ndakwĩra ũndumĩrie we na ndĩraũkanirie. Ũkwaria ũkauga atĩa we? Rĩu nĩ atĩa ũngĩnjĩra we? Nĩ kĩ ũkĩnjĩra wĩna meciria mega we tigana na mwana ithe wa mũhoro cia mũrogi ningĩ nĩ cia imaku mũici ndigana na mũici aca ma ũhoro ũcio ndĩrakwĩra ũtigane naguo ndakwĩra tondũ nĩ wa maheni ũcio wĩtagwo roho mũũru ũrĩa wĩhotoraga gũthũkia mũciĩ wa mũndũ. Ririkana wĩ mũhunjia ithe wa mũhoro wĩra ũrĩa ũrutĩire mũhunjia nawe wĩ mũrogi ũnjambithĩtie gũkũ guothe mũtumia wa mũhunjia nĩ mũrogi mũriũ wa mũhunjia nĩ mũici aca ũhoro ũcio ti wa ma ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra ndakwĩra ndingĩtĩkĩra ngoro ona hanini ndakwĩra ndingĩtĩkĩra na nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ mũgũthiĩ kũingĩrĩria heho mbere no ti gũkũ oi ithe wa mũhoro wariganĩrwo mĩaka ĩrĩa tũikarĩte nawe mũciĩ ũyũ tũgatũthondeka mũciĩ na mathĩna tukambia kuma kuria thĩ tũgatwambatanĩtie mĩaka mĩingĩ wariganĩrwo wareka caitani akũhũthĩre gũtakĩgĩo nĩ thayũ thayũ wake rĩrĩa ũrenda kũndoga niĩ ngue mũthuri wakwa mĩaka ĩno yothe tũthondekete mũciĩ ũyũ witũ rĩ makĩria ma mĩaka 20 rĩ yariganĩrwo wariganĩrwo caitani wareka akũhũthĩre we tia kũgweta caitani ũrohoyaga ũhoyaga ki wĩ mũrogi mahoya magĩkinyaga ithe nduona wĩinũka ũrĩ muoyo ũrahoya na wĩ mũrogi ona no magĩkĩira haha haha igũrũ ciĩta macio ndingĩkorwo makũrogwa ndiũ ũrogi nĩ kĩ ndiũ tũrakayakayanĩria na inyuĩ kĩ gũkũ ndauga mũtiraikara na mũtiraikara gũkũ na tũtingĩikara rĩu nĩkĩ twakira tũgĩ nĩkĩ tũrakayanĩria na inyuĩ niĩ nĩkĩ mũthe mũthe atigana maitũ coka gũkũ mũtigũikara nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ nĩguo ndauga gũkũ mũtingĩikara ndauga gũkũ oya indo cianyu thiĩi gũkũ ndauga gũkũ mũtigũikara ndauga gũkũ mũtigũikara ndamũra mwehere thiĩi nĩgũthiĩ gũkũ mũtingĩikara gũkũ mũtingĩikara oya indo cianyu mũthiĩ ndamũra muoe indo cianyu mũthiĩ ndamwĩra muoe indo cianyu we ndamũra bara tathiĩi ndamwĩra mũthiĩ ndamwĩra ndamwĩra mũthiĩ gũkũ mũtigũikara gũkũ mũtigũikara thiĩi mũndũ wa noko nginya gĩcambo gĩtarĩ na mũthia matingĩikara gũkũ gũkũ ngũikara ndĩ nyiki nĩ ndarega ciana ciakwa nĩ mwona ũrĩa gwaikara rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ inyuĩ mũkuoya mĩrigo nĩ ngũmũhe tigiti mũthiĩ o gwa cũguo na ndamũthithe ciana ciakwa mũtigetĩkĩre kwĩra matha ũrĩa gweka atĩa ũrĩa gwathiĩ niĩ hakwa rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩbanga nĩguo tũthiĩ tumagaranie ũguo tũthiĩ gwa cũguo na mwĩmenyerere tondũ ndonakĩrekwo kĩrute nginya mbiku ciaku na kĩgerio kĩ hakuhĩ ithuĩ tũtigũthiĩ gwa cũcũ hihi nokuo mũgũthiĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa cũguo ithuĩ gũkũ tũtirauma mũkwenda atĩa mũkwenda atĩa gũkũ tũtingĩhota kuma tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ ta nĩ tũmagaranie ũguo ĩ tũthiĩ tũgĩciraga ĩ tondũ hatirĩ kũndũ rĩu mũngĩrara tiga ũmũrarie gwa cũguo aca tũgwĩka atĩrĩrĩ tũkũriginyũka na mũciĩ harĩa ndũramenya na harĩa ka thutha na hau kagĩti-inĩ hau tũikare hau tweterere nginya kũrĩtuka sawa sawa tũkĩroka nginya ng'ombe to nguĩte kuona kwendia ng'ombe rĩ tũkĩrokaga ng'ombe ciho nĩ tũgĩthiĩ na mwĩmenyerere tu ndamũthaitha ciana ciakwa Haya, ewa muhoro? Haya, ari wa mugo. Ii, wewe atia? Tikuru. Ehe. Nika nianyira makabinya na na bagi. Niki wakimakio niki? Ni ndaigua uria guikarire i. Na riu nguga atiriri. Jehova ari o giti-ini. Muhoki Ngai ndoragira. Niguo. Tondu warumirira njira ciake, tamenya no gukwagira. Na riria ukumwihoka uguo, nona uria wothe turaga uhoyaga. Menya Ngai no egucokia mahoya. Ati ona gwathi uguo ati ni muthire ni mwaingatwo ri ni mwathie nginya ciana ni amuhu ni mwahurunjwo ciothe nginya na ciana no ta menya thiĩ ũturie iru wĩra tu Ngai atuĩkaga gũgũteithia nake Ngai rĩ tondũ nĩ aiguaga kĩrĩro rĩ nĩ njũĩ nĩ ekũrũgamia kĩhoto na ngoma ĩrĩa ĩ mũciĩ gwakwa rĩ nĩ ĩgũtuĩka ya gwĩka atĩa nĩ ĩgũtuĩka ya kũhotwo ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ gũkua itangĩkua ngoro ndũkanakue ngoro ona mũndũ ũrĩa wakaga rũthingo rĩ Ona athekererwo rĩ, Ĩĩ. arĩa mamũthekereire rĩ, ndarĩ hĩndĩ atigire kũruta wĩra ũcio. Nĩguo. Tondũ kwendagwo nĩgetha athekererwo akue ngoro atige gwaka rũthingo. Na ndakuire ngoro. No ndakuire No ngoro. wathire na mbe. Ũguo na ndigũkua No wathire na mbere. Ndigũkua Reke ngwĩre kĩrĩa ngũkũmĩrĩria nakĩo ti Ngai ndarĩ ya mũtu. Nĩguo. Na matũ make matirĩ kĩ Matirĩ njinga. Nĩguo. Arona marĩa mothe marathiĩ. Nĩguo. Na ta menya ũgĩcoka ũguo ũgũkora Ngai arũgamĩte nehandĩte aikaire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Na ta menya nĩ njũĩ ngoma ĩrĩa ĩraingĩra gwaku icindwe. Ngai nĩ ekuonania na kĩhoto nĩ gĩkũrũgama. Ta menya no gĩkũrũgama. Ngai tũtungataga nigetha aconorithie thũ citũ rĩ, Nĩguo. nĩ njũĩ no ekũhanda mũciĩ wakwa rita rĩa kerĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩtĩkĩtie. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩu. Ũgũthiaga nakũ? Niĩ rĩu ngũthiaga na gũkũ kũrĩa kwa nyina wa Njikũ thiĩ ndĩmũng'etie ndĩna bata nake. Okay. Hena tũindo twakwa ndĩrenda gũthiĩ kũgĩra kũu rĩu nĩkuo ndorete. Na ta mũthee gũkũ Na nĩguo gũkirie. na ona ng'ombe ikĩrĩ ho. Ndĩrona twĩ gũkũ. Wĩna ma? Arĩ gũkũ. Ndirĩ arenda tũthiĩ tũrathiĩ kũ? Niĩ kũ ndirauma. Gũkũ tũtirauma. Rĩu baba arenda tũthiĩ kũ? Gũkũ ona tũrauma tũthiĩ kũ? Te kũndũ tũngĩthiĩ. Ona gũkũ nĩkuo gwitũ. Ĩni. Nĩ baba no athiĩ kwa maitũ nake mama athiĩ kwa maitũ wao. Ĩni. Gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo, gũkũ nĩkuo gwitũ. Gũkũ Ithuĩ twĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ. Gũkũ tũtingiuma. Na ikara ũkĩhugaga tondũ mũthee wena wake ndagĩka ĩ yothe. Nĩ ena mbĩtĩka. No wega waku rĩ wena ũhi, wena ũhiki. Ai we ndigithia ona inyuĩ thikũ ici ndĩrakĩigua nĩ mũre nĩ mũraigua ta Tiga mĩbugo. itherũ rĩu. Ti itherũ Rĩu nĩ akĩrĩ itherũ ma. wambia. Ti itherũ. Niĩ ndingĩaiguo nĩ mũndũ niĩ. Ndũngĩkĩiguo nĩkĩ? Ĩhĩ. Kana rĩrĩ nĩ ngwĩciragia tũthiĩ kwa Mũgo. Tũthiĩ kwa Mũgo. Tũranja tũthiĩ kuona nĩ kwa nĩ kwa baba Tweterere nĩ kwa baba nginya ikaraga. ũtukũ ũkinye. Nĩ kwa baba ikaraga kũu tũtingĩthiĩ. Okay. Hatikĩrĩ na thĩna. Ehe. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũhoro no nĩ njũĩ Ngai wakwa arĩ o mbere. Hĩ, kwĩhoka Ngai amenya ũrĩa gwĩ gwa bata. Gũtirĩ ũndũ Ũrĩa ũngĩ. ciona ũtungata ũrĩa tũraga ũthiaga kanitha-inĩ o Sunday o Sunday o Sunday o Sunday rĩ. We cia nĩ wa tũhũ. Aca ti wa tũhũ. Ona Ngai tamenya no ĩkũrũgamia mũthuri ũcio tondũ nĩ mũhunjia na nĩ ndungata ya Ngai. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩona rĩngĩ mũrera ũkomete ũguo ĩ ũkoretwo nĩ kĩguũ ĩ ũkomaga ũguo no ndũrĩ hĩndĩ unĩkaga no thũ cigwĩciria nĩ kunĩka no kĩguũ gĩathira rĩ mũtĩ ũcio ũcokaga ũgeka atĩa? Nĩ mathaa ici ũhana ta rĩrĩ ta kamũtĩ karĩa keng'ang'ĩtie harĩa werũ-inĩ kĩega iki. No Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũhanda rĩngĩ. Nĩ kũria hamwe na mũciĩ wakwa. Nona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngemi tũkauna na ndũhiũ tũkĩrahaga wega wa Ngai nĩguo gwĩka wega na ũgacoka gwaku mũkahanda mũciĩ wanyu ũkarũgama ũrĩa ũratariĩ na niĩ wendi wakwa ingĩũria atĩrĩrĩ ũcoke ta wakĩambĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Nginya ciana cina thayũ, mwĩna thayũ nginya na mũthuri. Aingĩra ũkamũkaribisha wega, ũkamũhe gacai na ũgacoka ũkamũhe tũĩ agathiĩ agethamba mbabu, akaigua we agĩa mũnogoku. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu niĩ rĩ, reke nginya kũrĩa kwa Wacikũ. Nayo ũgĩcokereria ũguo ĩ, ũgĩthiĩ ũkĩrore ũrĩa ũikaire. Thengiũ. Ũkĩroraga twana ma. Thengiũ nĩ ciugo cia goro. Reke njuge nĩ tũkuonana rũrathimwo. Ameni. Gĩtongoria-i. Thengiũ. Haya. Atĩ nĩ gũkũrũgama. Wai! Gũtirĩ. Ehe. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wi nja ya bururi ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkaru kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩrie Inooro TV rũcinĩ tabarĩra-inĩ citũ tũkamuramura magathĩti tũgakũrehera ageni magatũthomithia maũndũ ma ũtongoria maũndũ ma ũteti maũndũ ma ũrĩmi maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma biacara. Kamau wa Kang'ethe ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka ĩyo 10 na ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Happy birthday Inoro TV. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Rĩu tũgwĩka atĩa? No twĩbangire ũrĩa no tũmenye ũrĩa tũgwĩbanga to hau tũthiĩ ndikona tũgũthiĩ hau ti hega tũngĩthiĩ kwa Mũgo. Kwa Mũgo sawa. Hatũthiĩ rĩrĩ kwa nyina wa Kĩmandi na haha kĩanda. Mathiĩ kwa ndũgũ na Mathi. By the way. Na rĩu twĩhithe kuo. Nĩguo tũgwĩka. Tũcoke kĩcoke rĩu hwaĩ-inĩ. Ũkana tũkora mũthee ahorera. Nĩguo ma. Ai, gũkũ gũkirĩte ũguo wĩna ma ekuo. Okorwo nĩ athire kwa ũrĩa kwa Mũgo. We nawe rĩ ni ndingĩona ta baba ai we nĩ mũraigĩrĩra baba ona harĩa. Kũu nĩkuo kũu nĩkuo ikaraga kũu thikũ ici rĩ ngwĩciria nĩkuo ona hĩndĩ ĩrĩa atatũraga rĩ no ta kuo aratũraga. Ai ũngĩcoka uge atĩa na baba nĩ mũhunjia. Ona mũhunjia kwa andũ akinyaga ũkona atĩrĩrĩ maũndũ anga nĩ mamũritũhĩire mũno. Ai maũndũ marĩkũ na nĩguo makĩendanĩte mena mami. Na ndirege. No hau handũ nĩ haritũ. Ona we no no reka atĩ mũhuhu ũyũ wa andũ no retĩkia. Ta tũmenye kũrĩa tũramba kũhitha kamũiria ũkĩte. Ithuĩ iga tũrathiĩ kwa nyina wa Kĩmandia. Nĩguo nĩguo tũrathiĩ. Ĩni. Na nĩguo ũgũthiĩ kũmũhoya ũraro. Tũtirarora kũu nĩ tũgũka. Ndũgũkĩaria nake? Ngwaria nake. Arĩa muoyo. Ngwĩciria ngetero. Na nĩkĩ areka ngĩti-inĩ yene? Tamba mũrore. He we we. We amba irĩra we we amba ũthiĩ ũmũrore. We. He muoyo. Yeni. Tũtikĩ. Ndũkũmũkĩria. Baba. Baba. Amora, amora. Amora, amora. Ĩ nĩ ithuĩ baba. Wagari. Baba nĩkĩ? Karĩ inyuĩ? Ĩ ithuĩ. Wangari. Ĩ baba. Na mũhoro? Ĩ. Mũtũire kũ? O mũciĩ. Hĩ, hĩ, ĩ mamu wanyu? Cia mami tũtiũĩ, mami tũtiũĩ kũrĩa athire. Inyuĩ mwathire kũ ciana ciakwa? Ithuĩ watũingata mũthenya ũcio rĩ, twacokire kũ tũtiũĩ kũ tũngĩthiĩ tondũ we rĩ, we no ũthiĩ kwa maitũ guo, nake no athiĩ kũ, mami no athiĩ kwa cũcũ kũrĩa gĩcagi. Na kũu nĩkuo mũciĩ ũngĩagĩthire kũ? Haiya, mũtũraga mũciĩ ciana ciakwa? Ĩni, tũtũraga o mũciĩ. Tũgagwetha tũgakwaga. Na nĩguo rĩu niĩ ngĩtũrĩte thĩnĩire gũkũ ona ngarigwo nĩ nakũ tondũ ndathi mũciĩ stress nĩ irenda kũnjũraga. Nĩ twamenyanĩte na inyuĩ, twarĩ na wendo, twarĩ na gĩkeno. Mũgo waigua kanyoni ũhoro rĩ, nũ wakũra ndĩ gũkũ, nũ wakuonia? Hatarĩ ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte thutha ũcio. No ngũhũpu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ kũrĩa ndĩ. Gũtirĩ ona ũmwe njĩrĩte kũrĩa ũrĩ, no niĩ mwenyewe menyete ũthuthuria wakwa gũkũ andũ-inĩ rĩ, nginya ndatigĩra ndakuona na nĩtuonana nawe. Nĩ ũndũ niĩ hena ũndũ ũratinda ũkĩngia mũno. Ũhoro wĩgiĩ mamu witũ, niĩ mamu witũ ndarathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Mamu witũ nguona ta atarĩ na mĩbango mĩega igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũma uge ũguo? Mamu witũ hena ndeto aratinda akĩhe, na ndeto icio niĩ ndirĩ ndĩracienda ona hanini. Irĩkũ? Rĩa mũthenya wa mbere okire akĩnjĩra atĩa ndigane na icera rĩa mũhoro. Na nĩ ona wewe nĩ ũĩ wega mũhoro tũreretwo kuma twĩ ciana, mũtũrerete hamwe. Nĩguo nĩguo. Ona nĩtuokaga tũgarara kwanyu wiki ng'ima twainga cukuru. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. No rĩu nĩwaigua ningĩ auga atĩa atĩ mũhoro ningĩ nĩambia atĩ mĩtugo mĩũru atĩ nĩambia kũiya nĩ ena hiki gũkũ atĩ nĩekũ atĩ arandũ akiugaga atĩ atĩ mũcera na mũkũndũ rĩ agĩkũndũkaga o take. Mami wanyu rĩ, ona ti tondũ wa gweta ũguo rĩ, niĩ nĩarĩga gũka mũciĩ akanuma. Akanuma akanegenia mũno akiugaga nĩ wahũrwo nĩ mũrũ wakwa mũhoro. Na ndatara ũrĩa mũkoretwo mwĩ ndũgũ. Mũthenya ũngĩ nĩ kwarĩ iyo. Mũthenya ũcio rĩ twatindire na mũhoro, twarĩ na mũhoro. Na niĩ na twatiganire na mũhoro wega tũtarĩ na ona ũru ona ũrĩkũ. Nĩkĩ ningĩ gĩgũgĩtũma auge atĩ ningĩ twĩna ũru nawe na mũhoro? Rĩu ndeto icio nĩ ciamakĩtie mũno na rĩu rĩ, rĩu na nĩke tuge nĩ turĩte tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩndakiumire nginya mũciĩ. Thutha wa mũhoro nĩetĩkirie ũhoro ũcio wa kũheo. Na rĩu we ũmenyete atĩ nĩ mamu wanyu. Rĩu ngaga gĩkeno kĩu, ngaga thayũ ũcio, ngathũka ngoro, ngona nĩ ngĩona nĩ ngũkuĩra kũu nĩ stress. Niĩ ona rĩu haha rĩ mwangora rĩ, nĩho ingĩarara tondũ niĩ nyendaga gũkoma harĩa ndagĩkorerera. No ndamũthaitha nĩ caitani mũru. Niĩ ndamũhoya ciana ciakwa mũndekere tondũ nĩ caitani wahatĩrĩirie. Ngĩgĩa na maũndũ ma matũhũhũ itamenyire kũrĩa maumire. Rĩu nginya ngĩmũingata, ngĩingata mami wanyu. Rĩu ndĩna stress nginya mũciĩ ndirona ũikaro. Tondũ kũu ona ndageria kũruga ona ndageria gwĩka atĩa, ĩ nĩ mũĩ ũrĩa rĩrĩa mwarĩ kuo, ndarĩ na thayũ na gĩkeno. No rĩu kũu ndĩ nyiki ona ndirahota ona kũruga, ndirahota ona nĩ ngũkwĩra kũu nĩ stress ingĩũka na gũkũ bara. Ona ingĩarara haha tiga mwagĩũka. Ithuĩ nĩ tũkũrekeire baba na tũngĩkena mũno tũngĩthiĩ hamwe mũciĩ. Thengio. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkĩndekera. Rĩu rĩu mami wanyu rĩ, nĩ mũmũiguĩte kũrĩa atũraga? Aca, mami tũtiũĩ kũrĩa athire. Rĩu rĩu ekuma nakũ? Ĩ ma caitani ti mũru. Tũgĩka ũguo ĩ, tũcoka na mũciĩ, twathiĩ na mũciĩ rĩ tũkũmekinyĩra tũgũkinyũkia tũmenye kũrĩa tũngĩmũruta kana kũrĩa tũngĩmuona. Na nĩma nĩ weciria mũriũ, na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Tũthiĩ ciana ciakwa. Tũcokei na mũciĩ. Ĩna nĩ twakena mũno. Nĩ mamu witũ nĩ ũndũ wa hatakĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũraria ũhoro ũcio. Ũguo nĩ menyete nĩ mamu wanyu. Nĩ mamu, nĩ ndamenya ũcio nĩ mami nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũratinda ũkĩarĩrĩria no mami no mami no mami no mami. Rĩu mũthuri wakwa nĩ akĩrakarire. No na niĩ nĩ nginya na ciana ciakwa. No na niĩ rĩu ũrĩa ngũgĩka, ona nĩ kaba tũhĩtanie rĩu na mami. Ndigĩrĩre mũciĩ wanyu nĩ wacoka nĩ ũndũ tũtingĩkorwo atĩ tũtumĩte ndũgũ tuma tũrĩ anini tũke tũhĩtanie na mũthenya ũmwe. No no menya ũcio no mũciari waku ndingĩenda ona nĩ mũkĩhĩtania nake. Aca ma nĩ turaga no rĩu rĩ ekwenda nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre ma kaba atũmene no ma nĩ kwĩga atĩa nĩ gũtũmũiga free nĩ gũmũiga akorwo e wazi. Rĩu rĩ nguga Ngai aragũgũteithia ĩ njĩra ĩrĩa yothe Ngai Roho Mũtheru angĩgũteithia kũgera rĩ ũkĩhote gũthondeka ũhoro ũcio kana gũtũma amenye nĩ akĩhagia ĩ nĩ tondũ mũndũ nake ũkĩmenya mehia make rĩ nĩwe nĩ akĩrĩ wega tondũ nĩahotaga kũgarũrĩra. Nĩ ahotaga kũgarũrĩra. Rĩu niĩ no ngwĩre Ngai agũteithie tondũ rĩu niĩ ndakiumire gwakwa na nawe mũgerie korwo nĩ akĩmenya nginya kũrĩa angĩikaraga ingĩ rĩ. Itũra rĩrĩ ũrĩa ona ndamenyire ndwathire gĩcagi kwa mamu wanyu. Ndingĩthiĩ ũhoro wa injiri ũrĩa tũhunjagia rĩ ndingĩendire gũtwara tũrehete ta icio gĩcagi. Ona andũ kanitha, ona andũ kanitha no magĩũke maiguĩte mũtumia pastor nĩ akiuga. Nĩatigire gũkwo na andũ nĩmatigire gũkaga kanitha tondũ rĩu mũtumia mũhunjia takĩrĩ kuo rĩ, mũhunjia na ndaririkanaga gũgĩthiĩ kũu, njiguĩre kana nĩaririkanaga kuma agĩtũingata. Ona ndathiaga kanitha rĩngĩ na rĩngĩ thikũ ici. Nĩkwaharaganire guothe. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra na niĩ ngwĩka juhudi juu chini, kaba rĩu tũhĩtani na mũciari no ndigĩrĩre gwaku nĩ gwacokereria thayũ. Nguga Ngai arogĩgũteithia. Ĩĩ. O njĩra ĩrĩa yothe ũngĩkĩhũthĩra ya ũgĩ na wĩnyihia, tondũ mũico mũico ũcio nowe mami wa nowe mũciari. Tondũ ti njĩra ya gũkĩmũruma ũrakĩgera kana gũthiĩ gũkĩmũruma rĩ, Ngai aragũgĩgũtongoria. Arabu tũthimũ tũtũ arahũra. Koguo tokorwo nĩ mathĩna gĩkũhũrĩra. Oi, tũngĩmũteithia atĩa? Ah, tigana nake. Ndũngĩgĩcoka uge ũguo na nĩ thoguo. Etuaga etuire master. Nginya gũtuota no korwo nĩ ũranjotire. Aca rĩu rĩarĩ itu na nĩ rĩahĩtũkire. Na ndirege. No tuire tũngĩhota kũmũteithia. No mathĩ acokire no mangĩteithania nake. Niĩ ona nĩndĩrarigwo rĩu ũrĩa tũgwĩka. Nĩkĩ? Atĩ nĩkĩ? Ndĩrona nĩ nginya nĩekũrwara. Mũthee ndangĩrwara. Atĩ ndangĩrwara? Nĩ sawa. Nĩ ihoru ena rĩo ngoro. Ĩni ihoru rĩu rĩkũmũtũma agĩe depression. Bado. Ndagĩa depression tondũ wa rĩrĩ. Nĩ rwa gwĩcathũra rũtirĩ ruo. Ngai nĩkĩ we? Akĩrĩ ruo. No rĩrĩ. Nĩũĩ kũrĩa mami arĩ? Niĩ ndiũĩ na ndingĩkora. Niĩ ndiĩ ndakoma gĩcagi kũrĩa kũrĩa kwa mũitũ aumĩte ngĩthiĩ. Na ndierire ũhoro cũcũ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩona kũu ona ndarĩ kuo. Cũcũ rĩ tũtiariri nake. Ndiatindire ngĩmwĩra ndamũria andũ mũciĩ andũ nĩ ega. No ndaite kũmũrora. Niĩ nĩndĩramenya kũrĩa mami arĩ. Angĩkorwo ekũ? Ekwa wa Kamau. Kamau ũrĩkũ ũcio? Neighbor witũ. Ũ haha thutha? Ĩni. Haiya. Nawe wamenyire atĩa kũrĩa arĩ? Aca mamu no mũhaka tũthiĩ, na nĩtũthiĩ. Rĩu ũrenda tũthiĩ kũma mwana wakwa? No mũhaka tũrĩthiĩ kwa mũhoro ũmũthĩ. Arabu? No mũhaka ũthiĩ ũmere nĩ atĩa ũrekaga. Rĩu ma ningĩ ũrenda ma tũthiĩ tũgacambĩre na kũu ma? Aca tiga gũcamba, tũrathiĩ gũcamba ma, tũrathiĩ kũhoya mũhera. Gĩboko kĩa Ngai ũmenye onawe nĩ kĩrĩ ruo. Nĩguo nĩ njũĩ ũguo. Nĩ ũĩ nginya mamu wa mũhoro nĩ orire? Aya. Na nĩ ũĩ baba wa mũhoro nĩ ta baba witũ. Angĩkorwo nĩ ũguo mamu, kaba ndũrũ itarĩ baba ta maka. Ngai no kuga ũguo mwana wakwa. Aca rĩu niĩ ndigwĩtĩkĩra, kaba niĩ ndũrũ itarĩ baba. Ko tangĩka atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kũu ngũtũme-ĩ. Aca no aca gũthiĩ tũrathiĩ nawe, ũthiĩ ũkahoe tu mũhera mwana wakwa. Ta njangĩthiĩ makwĩigĩrĩra thoni kũu na nĩguo mandĩmathũkĩirie rĩtwa. Ndirarega nĩguo ĩ, no tiwe nĩ caitani ũrarĩ thĩinĩ waku. Ona niĩ ndiretĩka nĩ tiwe ũrathiĩte nĩ caitani. Aca rĩu nĩwakĩmenya niĩ mami nĩtwarangagia nake na thimũ. Nĩguo. Ĩni na no nginyagia tũgakĩaria ndĩ mwana wa mũirĩtu agakĩndara nona. Ona gũkũhe advice. Ndigakĩũre. Ĩni. Tuge nĩ njui ihũre. Aca kĩburu ti ũguo ma. No menya rĩu mau nĩ maũndũ ma nona nĩ mother to daughter talk. No ndirege. Nĩ mwarega niĩ kũreka amenye nĩkĩ kũrĩa arĩ. Niĩ ndangĩhũrĩra thimũ yakwa. Tũreterere ihinda. Nĩguo mũthee. Mũhoro. Coka. Ndũgathiĩ kwĩra. Ndiramwĩra ũndũ. Atĩrĩrĩ mũhoro. Nĩguo mũthee. Ndĩrahũrĩra mamu guo thimũ na ndĩraingĩra anga nĩ amburokire. Nĩkĩ? Niona ndiũĩ. Agĩkũburokera kĩ? Ĩtarakĩingĩra rĩ ĩtaragĩthiĩ thuru. Kuma oro iyo. Kuma oro iyo. Ngikirĩte ngeretie na ndiramũnyitia. Aiya. Nĩũkũhũra na ĩno yakwa? Ta ndeithia nayo yaku ĩ. Ĩĩ, kĩhũre. Nĩgetha tũkĩrore ka. Ĩni. Rĩu ĩno rĩ, pattern nĩ yake. Karĩ kĩ mũkĩhithaga kũu mĩtandao? Ĩ nĩ maũndũ maingĩ mũthee, reke ngũrutĩre. Ĩna credit kwanja ona tondũ ũrakĩhe. Ndĩngĩaga ĩno hau ũrĩa hau nĩ ũcio. One nĩ etana. Hi. Hello, my son. Ne, my dear nĩ niĩ. Aya, nĩkĩ ũreka na thimũ ya mwana wakwa? Ngũgeretie na yakwa. Ngahũra ngano ni burokire ndiramenya nĩ atĩa ndĩrathiĩ thuru. Ti niĩ tamenya niĩ na ndageria gwĩciria ũhoro wakwa. Ngarigwo nĩkĩ kĩratũma mũciĩ ũcio. Nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ nawe. Nĩũthũkĩtie biũ. Nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ nawe na no mũhaka tũrĩthiĩ ũmahoe mũhera. Niĩ ndikwendaga manyone. Aca, ũmaĩ ruo. Ona itangĩkĩhota kũmarora. Reke ngwĩre ma maĩruo na nĩguo ũtũire ũnjĩraga ũguo ũtũire ũnjĩraga maĩruo itiguo koguo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũrathiĩ kũmũhoya mũhera kaba tũtũre twĩ kaba atuohere kana arege bata nĩ tuoete Ĩ mũthamaki rĩu mũndũ akwambĩrĩria kũ? Ĩ tũrambĩrĩria haha tũrathiĩ kũmũhoya mũhera thaa ici ici tũthiĩ Thaa ici thaa ici. Thaa ici ici Ũtangĩreka nyambe nyambe menye ũrĩa Aca ngũgĩka. tũramba gũthiĩ kuo thaa ici nĩ ũndũ baba wao ona nĩ njũĩ ena stress. Kaĩ wagĩthire kũmaendia thiĩte kwanyu ngathiĩ kwa tata wanyu ndirakuona ngwethete nginya kũrĩa kwa koguo na ndirakuona. Rĩu ndingĩahotire gũkĩinũka mũciĩ maitie na tondũ ũrakiuga tondũ rĩu rĩ gĩconoko kĩu ndingĩahotire kũũmĩrĩria kĩa mũtumia wa kanitha gũtuĩka nĩ aingatwo na ciana ciake no acio nĩ thoni. Rĩu gĩkĩ ũguo ĩ na Matha nĩ ũĩ Matha ndagĩkũĩ ũguo akĩũĩ wĩ mũndũ mũhunjia wa kũhunjia. Hau nĩma nĩ ũnyitĩrĩire na nĩ thengio mũno maidia nĩ ndaigua ũkĩrĩ oho. Rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakena nĩ gũkũnyita na thimũ na nĩ ndaigua wega mũno no ngwendaga gũkũmenyithia niĩ nĩ ndĩrirĩte mũndũ wakwa na ndagũthaitha tu na ndagũthaitha tu mũndũ wakwa ĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ tũcokanwo tũrere mũciĩ witũ no ngoma yahĩngĩcĩte o ũguo na ndeto cia mũhuhu no rĩu nĩ ndĩrirĩte. Nĩ wega okorwo nĩ ũkĩrirĩte ĩ nĩ wega gũkũranaga ngoma tondũ ngoma ũkaga na raini nyingĩ mũno na nĩ mũũgĩ mũno. Rĩu we ndũkĩiguaga maandĩko na nĩ makiugaga ngoma hiũkaga ta rũheni o rĩmwe ũguo rĩu nĩguo maũndũ makĩhiũkĩire na nĩ herete mũno maidia ũkatutwarĩria gũkũ ndagũthaitha mũndũ wakwa o harĩa ũrĩ ũkatukana wĩha ngũgĩra mũndũ wakwa. Ndirĩ kũraihu ndakwa ndingĩathire kwa Matha Matha ndakĩrigwo kaĩ mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ na ndagĩkũĩ ũguo ndirĩ haraihu na mũciĩ. Ĩ no handũ hatekũnina ndagĩka nyingĩ ũgĩũka ti handũ ũkwenda ngũgĩre tondũ niĩ no ngũguthũkĩre ũira wa ma tondũ nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndĩrirĩte na nĩigua nĩ ngwĩrirĩirie. Nĩ wĩhĩtie mũno ta maka. Ona niĩ ndona hau. No ũmũthĩ hau nĩ ndona nĩ njĩhĩtie ma piũ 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 o thĩ na igũrũ. Na ũmenye ndũ mahĩtia nĩ gũcokera ti gwĩka rĩngĩ. Koguo thaa ici ndigwĩtĩkĩra ũcokere mau mahĩtia ndenda tũthiĩ tũmũhoe mũhera. Nĩmekũnjohera. Maga kukuohera bata wewe nĩ waruta haku Ngai erute hake. Tũthiĩ ndirona ta mũhunjia ũcio angĩnjohera tondũ nginya ndĩmũthũkĩirie rĩtwa kanitha-inĩ. Ĩkũbindia kuohera nĩ ũndũ wa rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ nĩona nĩ warikĩria iti mũhunjia na nĩahunjagia kiugo koguo no mũhaka one nĩkĩ nĩ wahera. No hamia mũndũ nĩ mũndũ. Rĩu nĩ mwakĩigua mamu wanyu nĩ aroka. Ũguo nĩ wega baba. Ĩni niĩ ndaigua ngenete. Ĩĩ ĩĩ ũmũthĩ agũkũ nĩ twakĩaria nake na thimũ na nĩ ona niĩ makĩte ta menya ndarĩ kũnene arĩ o itũra rĩrĩ. Na agĩkorwo ekũ rĩu arĩ o itũra rĩrĩ na anga nĩ mũroĩ inyuĩ. Niĩ nĩ ndĩroĩ baba. Nĩwona hinga na ndũngĩnjĩra rĩ itũra. Aca rĩu no menya no kwamba tũretereire wambe ũhorere baba. Ndaigua thiĩte nginya gwa cũguo ngĩmwethaga ngamũrora. Wahanaga hitira na mũtingĩngunyĩra. Tina ũru baba hĩ nĩ ũrĩa wahanaga at that time. Aca rĩu no caitani harĩa arakĩhiũkĩire ngakĩikĩrwo maũndũ ngekĩrwo ngarigwo nĩ nakũ. Ĩĩ hau nĩ ma. No rĩu rĩu rĩ rĩu nĩ nyonete na ngona mũtumia eva e bata koguo ndĩ mũkenu mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩacoke nĩacokange. Nĩagũka nĩaroka. Ndĩmwetereire mũno ndĩmũmicĩte mũno. Ona nĩndĩmũmicĩte baba. Ona nĩ twaikara ihinda. Ihinda inene mũno. Andũ hau tirarĩ hega ũguo mũno. No mũthee ũraikaraga. Haiya ona ũyũ mami guo nĩoka. Haiya. Mam. Horerai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa nĩgetha ndĩmũhere. Nĩ mwaigua? Ĩni. Reke ndĩnogore. Onokorwo mũndũ nĩ mũndũ no mũhaka tũthiĩ tũhoe mũhera ũmũthĩ twaga ũmũthĩ tũtikanona rĩngĩ. No aramia rĩu gũtiga thoni ma biũ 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 mwana wakwa na nĩndĩrakwĩra. Ndirarega nĩ ũgũcitiga no rĩu rĩ Ngai ateithagia kĩ wĩteithĩtie. Niĩ oi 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 ndagũthaitha ma ũndekere nĩ tondũ nĩ ngwĩhĩtie na ngehia Ngai. Njohera tu mwendwa. Rĩu rĩ wewe mũthuri wakwa ũkĩra angĩkorwo matitherũ nĩ wĩrirĩte ndĩrirĩte no kona mehia maku na ũgataũkwo atĩ ngoma nĩ ahiũkaga ta mũtego niĩ nĩ ngũrekeire na ndarĩ ũndũ atangĩka. Thengio nĩ kũndekera. Ũguo ngoro yakwa nĩ kũre ũngĩona ndoka nĩ ndeketie ũhoro ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri. Ndaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũguo ũndekeire tondũ ngoma Nĩ kũhiũka hiũke. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ rĩu ithaa rĩrĩ ithuĩ na ciana citũ mũciĩ witũ ũkũrũgama rĩngĩ na ndũgũcoka kũharagana rĩngĩ nĩ tondũ tũgwĩkindĩra kwa Ngai tũhe ũrĩa tũratũrĩte na gĩkeno gitũ Ngai agĩcokie. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngĩona njokete nĩ tondũ nĩ ngũrekeire. Thengio mũno mũtumia wakwa nĩ kũndekera nĩ ndakena my dear. Nĩ tũgĩikare thĩ. Nĩ tũtũ. We. Toyai bagi ĩno mũmĩige na mũreke tũkĩgeithanie nao. Sorry sorry sorry. Hey. Nĩaje? Poa. Mũhana atĩa? Nyonaga mũkĩgeithania atĩa ici? Ũguo nĩ kuga atĩa to andũ wanjĩra. Nyonaga mũkĩgũthania kĩande ũũ. Mgothe wa mgothe. Wathiĩ wahoya mũhera rĩ ekuona nĩma nĩma ora iti mũtungatĩri nĩoĩ maũndũ maya nĩmahanĩkaga ekuona nĩma mũtumia ũyũ rĩ nĩahũthĩragwo nĩ caitani no rĩu rĩ nĩahera. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Ũkĩrĩ ũkĩrege rĩu nĩtũgĩthiĩ nĩtũkiumane thutha ndangĩrega gũkuohera ndikanĩwe kũkĩingĩra mbere. Aca ndĩrarĩ haha kwa haha ndĩrakĩtigagĩra ĩ wega nĩ rika rĩanyu itũ rĩ itũ rĩtiarĩ ici. My dear, ndienda ũikare haha hakuhĩ na niĩ. Ikara haha hakuhĩ na niĩ mũndũ wakwa. Bata nĩ ndĩrakwagĩte kwa ihinda ndũikare thĩ ndũikare haha. Hatirĩ na mbara ĩho. Ĩni. Ndĩgũka rĩ. Ĩ we. Ingĩcoka na thutha. Kĩrai mũthiĩ mũthondekere mami guo tũirio twega. Thiĩ ũnyite njamba ĩrĩa ndĩrakuonagia hau ũng'ee. Na na kai na korwo wakĩreka maikarange haha tũkĩaranĩrie nao itakĩmerĩgĩte. Ĩ mũthuri wagithika. Nĩ kwega mũno. Wa mũhoro wĩ mwega. Mũrĩega mũhoro na Wangari. Wa mũhoro. Nyina mũhoro. Wangari na mũhoro. Nĩnda ũyũ nĩ mamu witũ na nĩ mũĩ ũguo na nĩ ndĩmwendete. Ona kũrĩ ũguo hena maũndũ araingĩrĩtwo nĩ caitani nĩwe wendaga gũthũkia mũciĩ ũyũ wanyu. Nĩkĩo ndamũrehe oke ahere ũmũthĩ mbere yanyu. Koima ndekerai. On behalf of my mom ndahoya mũmwerekere. Muohere ndagacokera rĩngĩ nĩ ahera. Rũthanju rwa Ngai nĩ rwĩ ruo mũno na ndingĩenda rũtũrũthe rwĩ bamĩrĩ ĩno itũ twahoya mũtũmuohere. We ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ngai nĩ mwega nĩ ndamenyire tondũ ndecirie nĩ mũtumia ũyũ. Ũyũ ũyũ nĩ wathũkire kĩhiko gĩakwa ithe wa mũhoro. Ti niĩ ma nĩ ngoma ti niĩ ti niĩ. Ndakwĩra ũyũ. Ti niĩ nĩ ngoma. Ũyũ ũrĩa ekĩte arenda kũnya mũciĩ ũyũ wakwa na agathũkia nginya rĩtwa rĩakwa ũgathũkĩria rĩtwa gĩcagi gĩkĩ no ndakwĩra tiga nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ no ũrĩa ahete gĩtĩo nĩwe watũma ngũrekere na nĩwe wakũrehe ndakwĩra nĩ ndakũrekera ona niĩ tondũ nĩ ndarekeirwo mehia nĩ Jesũ oguo ndarekeirwo nĩguo ndakũrekera. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Haya, uragia ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, Ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩĩ nĩ kamomo gakwa. Na maranjĩra atĩ nyina ata Brinyo aranyitithanirie broti inya na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Ngai, atĩ kĩ? Ĩ kaĩ ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Aiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa kambũri nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgithia ploti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko, na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway, na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111. Ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor T7. Rĩtĩ cemberiria ai ria rĩu ndĩraria njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthi ĩni. Muthe, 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 he wĩra muthe, he wĩra muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa. Magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Harĩ hĩndĩ ĩkinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkona hatirĩ ũndũ ũrakũhe gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre, hatirĩ ũndũ ũraigua ũgĩgũcangamũra ngoro, hatirĩ ũndũ ũrona mwega, ũgate mwĩhoko, ũkaga mwĩhoko, ũkaga kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Ũmũthĩ wa nduma ya ũmũthĩ ũkona ta nduma ĩyo ĩgũtũra tene na tene, na ũngĩikara ũndũ-inĩ ũcio mũno mũtũrĩre waku nĩ ũcenjagia, mwĩkĩre waku wa maũndũ ũgacenjia, mwĩcirĩrie waku ũgacenjia nĩ ũndũ wa kiugo kwaga mwĩhoko. Ĩyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ nĩ mũtaarani, tũrĩ na John Wagatua nake nĩ mũtaarani na no MC magongona-inĩ, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Rekei twambĩrĩrie ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanambĩrĩria nĩ mũrona ũmũthĩ ndĩ kũndũ kwĩna kariũa kega. Ũmũthĩ tũtirĩ thĩinĩ wa studio iria tũkoragwo, ũmũthĩ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni na nĩkĩo tũkwenda gũcokeria ngatho Father Morris Mawera agĩteithĩrĩrio nĩ Father Peter Karanja na Father Gideon Obuori na catechist John Kĩguro nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ St Peter's Catholic Parish Kaburugi. Koguo thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni twĩ mwena wa Murang'a. Koguo inyuĩ andũ a Murang'a ciũria iria mũkoragwo nacio mũtũtũmĩre thĩinĩ wa social media nĩgetha tũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa matũũra-inĩ. Rekei na hĩndĩ ĩrĩa mwaigua twĩ kũndũ mũgokaga nĩgetha tũkagĩa na kwaranĩria na inyuĩ. Mwaigua tũthiĩte Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ mũgoka, mwaigua twĩ Kandara, mwaigua twĩ Nairobi, mwaigua o kũrĩa tũrĩ mũgokaga. Na yuthi kwanza yuthi muno muno mbeũ njĩthĩ nĩ mwagaga gũka mũno muga ah acio mau nĩ maũndũ ma mami, na kwanza thikũ ici maretwo mũkũrũ, ĩyo nĩ mambo ya kina mũkũrũ, koguo matiũkaga. Koguo Gen Z mũkage nĩgetha tũkarĩrĩria maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wagatua? Yes. Nyambĩrĩrie nawe. Ũtũtarĩrie kiugo gĩkĩ tũreta na gĩthũngũ hopelessness, na tukauga na gĩkũyũ kwaga mwĩhoko rĩ, nĩ situation ĩhana atĩa? Ngũtarĩria na njĩra hũthũ mũno, na nĩ nguongerera kĩndũ kĩngĩ, nguongerera kiugo gĩtagwo anhidania. Anhidania nĩ A N H E D O N A I. Kĩu nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ, na anhidania nĩ kuga kwaga gĩkeno kana kwaga pleasure, kwaga gũkenio nĩ maũndũ. Na ku hopelessness nĩ kwaga mwĩhoko. Tareke nguhe example kana nguhe na njĩra ũkũerewa na ihenya. Thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ hakoragwo na gatarama gakoragwo gakĩhũra Gatarama gaka kahũraga ngoro-inĩ yaku rĩ, ga gĩkeno rĩ, nĩ gakinyaga handũ gagakira, na rĩngĩ no gakire gwa kiumia kĩmwe. Ĩyo ĩtagwo anihidenia. Gĩkeno kĩu kĩa mũtũrĩre, kũihũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre, gwakira thĩinĩ wa kiumia kĩmwe rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ anihidenia. Kwaga mwĩhoko yũkaga hĩndĩ ĩrĩa rĩu wagĩa na wĩtĩkio atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩkĩ ũguo kĩora rĩ, nĩ kĩora na nĩ kĩora na ndigakĩgĩa rĩngĩ. Mũndũ wĩna anihidenia nĩ thikũ nyinyi, ndũrĩ mũkenu, gũtirĩ kĩndũ kĩragũkenia. No nĩ harĩ mũndũ akinyaga handũ ũkagĩa na njera ya mũthemba, njera ĩno ndĩrĩ na mũrango, tondũ nĩ wagĩte mwĩhoko. Warora maũndũ marĩa makũrigicĩirie matirĩ mwĩhoko marakũhe. Rĩu andũ no marute mwĩhoko nginya irio-inĩ, irio tu iria ũrarĩa, kũrĩ kĩndũ ũrĩaga ũguo ũkaigua gĩkĩ mang'i kĩnjakaga, ona rĩrĩa itaraigua ta ndĩrenda. Kĩndũ kĩragũkenia, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ waga mwĩhoko. Thank you mũno Wagatũ. He kaũndũ kwenda kuongerera Milka? Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, Njeri na thikĩrĩria arĩa twĩ nao, gũtirĩ ĩrotaga ĩkĩhuna, ciothe irotaga igĩciara. Kaingĩ mũno na nĩ ng'ombe yeragwo, ona gũtirĩ mũndũ wĩikaragia hau nĩgetha ĩhune. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ akoragwo ena ihu rĩna kũu thĩiniĩ, akuĩte iroto, akuĩte matanya, maũndũ manene. Na ũngĩgathikĩrĩrio na kana karĩa ge class 1 koigaga, when I grow up I want to be a doctor, when I grow up I want to be a teacher. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ na kũnjĩra atĩ mũndũ wothe nĩ akoragwo ena mwĩhoko. No rĩrĩ, mũtũrĩre rĩ, nĩ ũrĩ makũmbĩ, nĩ ũrĩ irĩma, nĩ ũrĩ mĩikũrũko. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ma mũtũrĩre rĩ, ũgakora mwana ũgwetagĩrĩrwo aciarwo rĩ, nĩ kũhuna ahuna. Noguo nĩguo kuga mũndũ agaga mwĩhoko nĩkĩ? Tondũ thĩ ya na kũu thĩiniĩ nĩ ĩrarĩ na maũndũ manene mũno ĩrabangĩte. No rĩrĩa yarora practically maũndũ maya ĩrabangĩte, agakora mũndũ agakora ũndũ ũyũ wothe ndĩrabangĩte ndũnonekana. Koguo mwĩhoko either kĩrĩa mũndũ anekĩra thĩiniĩ wake kana kũrora mũkũrũ ũcio ũragaya kĩrĩa aragaya. Thank you. Thank you mũno. Njũke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, njũrie nĩkĩ kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ ate mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre? Marĩtwa makwa nĩ Margaret, na njuge ngĩcokia kĩũria kĩu tũrio nĩ Njeri kĩa mũndũ agaga mwĩhoko nĩkĩ. Rĩngĩ nĩ wagaga mwĩhoko kũringana na the environment we are living in, ta kũrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ ta rĩu niĩ ngĩheana real life experience yakwa niĩ mwene. Nĩ ndarucire mũthuri 5 years back, na after gũthika mũthuri nĩ gwokire maũndũ mangĩ marĩa marĩ maritũ na manditũhagĩra ona ũmũthĩ ona ingĩ meciria, tondũ ndamũrwarĩtie mĩaka 4 na nĩ ndakoretwo ndutĩte wĩra mũritũ wa kũmũtungata. Ahũrĩtwo nĩ stroke, agũthagwo nĩ stroke, akahona, agacoka rĩngĩ ningĩ akaumagara akarwara rĩngĩ. No after kũmũthika rĩ, itananina mwaka ũmwe rĩ, nĩ gwatuĩkire nĩ niĩ ndamũraga, nĩ niĩ ndamũrogire. Ũndũ ũrĩa watũmire njigue ngoro yakwa yaritũha, na ũndũ ũtũraga ũngiaga nginya ũmũthĩ, no nĩ njĩraga, nĩ thiaga ngĩraga Ngai athiĩ atheretie ngoro ĩyo yakwa na ahe kũrekera nginya ũcio. No rĩngĩ nĩ ũrekagĩra, but you never forget. Na ngĩkinya handũ ngĩgĩa kwĩmena, ngaigua ngĩmena ta itagĩrĩire thĩinĩ wa society. Ngakinya handũ ngendaga gũikara o ndĩhingĩire handũ ndĩ iki. Ndatũraga na maithori ndĩraga for almost 6 months. No ndacokire ngiumagara ngĩthiĩ tũkĩaria na mũrata wakwa o mũndũ wa mũciĩ, akĩnjĩra maũndũ macio ngerie kũmeheria meciria-inĩ makwa. Ngĩcoka o gacagaca-inĩ ũyũ nĩ ndathire na ngĩaria nginya na mũhunjia wakwa, na akĩnjĩra wona ndeigĩrĩra maũndũ macio ngũtiga twana twakwa na thĩna, ndige makĩrĩa thĩna nacio ngũmatigwo magĩ survive. Ũguo njuge mwĩhoko nĩ wagaga nĩ ũndũ wa kũrĩa ũraikara Na arĩa mũraikarania nao. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku wa mũthia haha nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrĩega inyuothe. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity kuma St Peters Kaburugi. Niĩ woni wakwa ingiuga andũ aingĩ nĩ tũraga mwĩhoko kana andũ nĩ magaga mwĩhoko nĩ ũndũ wa gũkorwo na high expectations kana kwĩrĩgĩrĩra maũndũ mũndũ atangĩkinyĩra. Rĩu niĩ no ndĩhoe tukaga onakorwo wĩna tũmaũndũ tũnini, okorwo nĩ ũrĩmi wambĩrĩria kaũrĩmi kanini, ĩtĩkĩra ũndũ ũcio no ũgũtheremie na ũgũtware kũnene. Tũtigage kwĩrĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa marĩtũma thutha-inĩ tũkorwo nĩ mwĩhoko. Thengi mũno. Harĩa mũico wa mũthia. Njĩtagwo Peter Kuria na andũ aingĩ nĩ maraga mwĩhoko mũno nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ wathomera wĩra fulani kana ona watuĩka ta ndereba na wathiĩ woya driving na wacoka wathiĩ woria wĩra, watuĩka o harĩa ũrathiĩ woria wĩra ũgakora ndũroywo, rĩngĩ ũgathiĩ maita merĩ matatũ ũgate mwĩhoko. No ũma na kĩhoto nĩ wega kwĩyũmĩrĩria, kwanza mbeũ aya anini meyũmĩrĩrie na mehe hinya nĩgetha matuĩke a gũkorwo atĩ ona wate mwĩhoko mwena ũyũ rĩ, mwena ũyũ ũngĩ wĩna mwĩhoko, ũgatiga gũtegemea mwena ũmwe nĩgetha ũkahota gũtuĩkia kana wa gũthiĩ na mbere na maica maku, tondũ ũngĩgĩrĩra mwena ũmwe ũcoke ũtuĩke o harĩa wathiĩ ũrerwo eterera kana rũciũ, ona nĩ ũgũkorwo wakua ngoro tondũ marũa marĩa woire ũgakora matirakũhe umithio na nĩho mwĩhoko waku warĩ. Thengio mũno, reke tũtithie hanini twacokereria nĩ ngũkũhe kanya madamu ũcio ũrĩ hau mbere, no kwa ndagĩka ĩno tũgũtithia hanini na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ mĩaka 10 Aboi koragwo ndi mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inoro TV na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki mwaki. Hoka nĩ mohoro mehotanĩire, mohoro mena ũma na mena waragania. Inoro TV, happy 10th anniversary. Inoro TV, Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Angĩkorwo nĩ hingo aingĩra mĩtambo-inĩ tabarĩra nĩ reke twaranĩrie na mũthenya ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa gũte mwĩhoko kana kũũrĩrwo nĩ mwĩhoko, na nĩ tuuga atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Koguo ingĩra thĩinĩ wa social media nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku kana ũtige woni waku kana ona ũtũhe rũgano rwaku rũrĩa worĩtwo nĩ mwĩhoko na ũgĩcoka ũgĩcokereria mwĩhoko na wakinyũkirie makinya matariĩ atĩa. Thĩinĩ wa social media, social handles citũ nĩ Inoro TV, Citizen TV, Njeri wa Kamau official, na ĩyo official nĩ rĩka studio, make sure ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Milka, na ũrorete eroreri aitũ, tũtarĩrie, ũtwĩre atĩrĩrĩ, maumĩrĩra ma kũte mwĩhoko kana mũndũ wate mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, akoragwo ahana atĩa? No ũtanatũcokeria kĩu, harĩ kaũndũ kwendete kuongerera? Yeah, Amba nĩ wongerere kau. Thank you mũno, Njeri. No nyende kũ address ona kũrĩ andũ aingĩ maria gĩtũmi gĩa gũte mwĩhoko, no nyende kũ address a lady ũrĩa waheana ũhoro wa loss ya mwendwa wake. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta wa mbere ũmũrutĩire wĩra mũnene mũno, agacoka Ngai akamuoya, tondũ muoyo nĩ wa Ngai. Mĩario ĩrĩa yacoka yacoka thutha, he ũndũ ũmwe ngwenda kuga: matũ maya ma nja mangĩneneha mũno kũrĩ matũ ma thĩiniĩ, mũndũ nĩ ateaga mwĩhoko. Tondũ rĩrĩa ta rĩu the case ya that lady, rĩrĩa matũ make maiguire ũrĩa andũ arĩa angĩ mararia, makahotereria make mana thĩiniĩ, no nyende kuga atĩrĩrĩ, matũ maku mana thĩiniĩ rĩ, magũthikĩrĩria rĩ, ũraigua kĩ? Tondũ rĩrĩ, ona kũngĩkinya andũ othe no moe kĩara makuorote, he ũrĩa na kũu thĩiniĩ we Ngai ngoma ũtangĩhenia na ũtangĩhenia cio. Na nĩ wega mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra, tondũ maũndũ no marĩũkaga, rekei matũ mana thĩiniĩ manenehe kwĩ matũ ma na nja. Na ti kuga tũtikũigua, no matũ ma na nja tũmatuaga ta rĩrĩ, o ta iria rĩrĩa rĩragwo nĩ rĩrĩ inlet harĩa maĩ maraingĩrĩra, na nĩ rĩrĩ outlet. Maũndũ marĩa ũraigua matiragũteithia, ndũkamahe mwĩhoko, ndũkamaige ngoro. In fact, ũndũ wothe ũraigua nĩ ruo ũrakuongerera, ndũkawĩige ngoro. Ũrĩa wonaga gĩko kĩagĩa haha t-shirt, ũkehura, ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Ũreke mũgambo marĩa waigua rĩ, anĩrĩra we marĩa ũĩ. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ ndamũtungatire, njũĩ niĩ nĩ ndarutire harĩa he hakwa, njũĩ ndirĩ mũrogi. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraria nĩ kũ outlet, nĩ kũruta ũraruta marĩa moru maingĩhĩte. Na tondũ Njeri nĩ anjũria kĩũria atĩ mũndũ ahanaga atĩa, number one, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ atarĩ na mwĩhoko, ahanaga ta ũrĩa ng'ombe ĩngĩkamwo, no gũkamwo no gũkamwo, ndĩraheo dairy meal. Tondũ ng'ombe nĩgetha ũmĩkame hĩndĩ ĩngĩ, ũmĩheaga dairy meal ĩkongerera iria. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kwaga mwĩhoko nĩ ta gũkamwo na gũtirĩ kĩndũ ũroka kuongererwo. Ũgũgĩkamwo nginya rĩ? Na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ akinyaga handũ ng'ombe ĩyo no ĩgwe. Nĩkĩo mũndũ agĩaga na depression, tondũ emotionally atuĩkire weak, ahinyĩrĩrĩkire, ahinyĩrĩrĩka, tondũ we no gũthikĩrĩria marĩa moru maroka, no we ndarecarĩria wega wake kana thayũ wake. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Njeri, mũndũ nĩ ahinyĩrĩrĩkaga, mũndũ nĩ agaga gĩkeno, mũndũ nĩ oragwo nĩ toro mathaa ma ũtukũ makaingĩha mũno, mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũrĩa, mũndũ nĩ agaga energy nginya ya kũruta wĩra, agatindaga toro, mũkoiga mũndũ nĩ athaire, no nĩ mwĩrĩ wake wagire hinya. Thengio mũno, Milka Wanjirũ. Wagatua njokere kĩũria oro kĩu, kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũtete mwĩhoko rĩ, mũtũrĩre wake ũcenjagia na njĩra ĩrĩkũ? Andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ, makũmenya atĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ atete mwĩhoko? Tondũ mũndũ ũcio acenjagia atĩa? Mũndũ ũyũ, ũndũ wa mbere, nĩ agaga growth, tondũ nĩ akinyire ndarĩ na mwĩhoko. Ngwĩrire nĩ njera ĩtarĩ na mũrango. Koguo niĩ haha nginyĩte, ndirĩ kũndũ kũngĩ ndĩrona na gũtirĩ ũndũ mũgeni ndĩrona, koguo nĩ njiganĩire. Koguo mũndũ ũcio ona angĩigara kiumia kĩgima atethambĩte, it's okay, tondũ ndarĩ na ũndũ mũgeni mwerũ. Wamwĩra mũthi maũndũ marĩa mamũkenagia rĩ, okorwo nĩ ta ũhiki, mũndũ ũcio arĩ mũthii mũno, to nginya nĩ watongoragia harĩa kanitha-inĩ, mũndũ ũcio ũgakora atĩrĩrĩ, ah, ũrĩa ti ũndũ mũnene, nĩ ngũka, inyuĩ thiagai. Na ndarĩ na ũndũ ona ndaraũkua ũndũ ũcio na ũritũ. Mũndũ ũyũ ningĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, tũmaũndũ tũrĩa twamũgucagĩrĩria, nĩ kĩndũ kĩnendete kũrĩa, mũndũ ũcio rĩ, it's not a big deal, ona nĩ ekũrĩa, yes, no ũrĩa kĩamũkenagia gĩtiramũkenia rĩu. Mũndũ ũcio, kũrĩ mũndũ ũkoragwo he tũmaũndũ tũigana ũna, ũgakora ta rĩu okorwo nĩ ta gwetha wĩra, kũrĩ mũndũ ũrethete wĩra, aikĩtie CV. Mawathikĩrĩria mũndũ ũcio, ũkaigua arakwĩra, "Njikĩtie CV maita 22." Mũndũ ũcio agakorwo aikarĩte hau Eriji ndwageria kũmuonia ĩhĩ no wĩcirie atĩrĩrĩ no wanjĩrĩrie gabiacara wĩra ũrĩa ũngĩgoka nĩ sawa no biacara no ũthiĩ ũkũranĩtie nayo mũndũ ũcio ũkaigua eriji ndiwaikarĩte hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgakora mũndũ ũcio atĩ angĩkorwo wĩra ũcio tiguo ndĩrandĩkwo nona declaration icio ũiguaga ũguo rĩu nĩguo menyaga nginya mũndũ angĩkorwo wĩra ũcio ndĩrandĩkwo angĩkorwo niĩ ndikahikio nĩ mũndũ ũratwarithia ngari niĩ ndikahika mũndũ ũcio nĩ anjia kũ make declaration atĩ nĩ agĩte na mwĩhoko mwĩhoko wake ũrigicĩirio nĩ rũthingo rũrũ koguo if anything else happens nja ya rũthingo rũrũ we ndangĩoya tondũ kĩ tondũ ena mwĩhoko hau nĩho ehocetie mwĩhoko koguo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio atũraga handũ hamwe ndakamuvu mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ arakũrakũra na mũndũ ũcio ndaiguaga maũndũ marĩa mangĩ nĩ arĩa meragwo mũkui ndaiguaga ciĩga but atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrakua mũndũ ũcio angĩaga nginya na gũkua na thĩiniĩ ũkaigua na kũu thĩiniĩ we nĩ wakuire tondũ nona gũtirĩ ũndũ ũragũkenia koguo rĩ nĩ wakuire na kũkũ thĩiniĩ kĩmũndũ kĩu ũkũigua mirika kĩaria kĩmuoyo kĩu kiumaga na kũu thĩiniĩ rĩ gĩkaga gũtherũka rĩngĩ mũndũ ũcio nginya mĩario ĩrĩa araria those small declaration nĩ cigũkwĩra ka mũndũ ũyũ ena mwĩhoko. Yes, thengiũ mũno wa Gatua. Madam, he kaũndũ kwendete kũgweta? Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩnjeri kuma kũrĩa Kĩranga ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa parish ĩno ya St Peters Kaburugi. Tũraria ndereti ya kwaga mwĩhoko, na kwaga mwĩhoko nĩ maũndũ mekuo na mekuo na andũ aingĩ, na itũmi icio ciaheanwo nĩ arĩa maria hau mbere yakwa. Ũndũ ũrĩa ingĩongerera makĩria ya ũguo, mũndũ no ate mwĩhoko rĩrĩa eingĩria ũhoro-inĩ wa gũcompete. Ũkambĩrĩria gũcompete na andũ arĩa angĩ, ũkarora mũikarĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkona tarĩ we ũbatiĩ gũikara ũguo, ũkarega gwĩtĩkĩra position ĩrĩa ũrĩ kana gũikara maica maku, ũkenda gũikara maica mene. Ũndũ ũcio nĩ ũrehaga kwaga mwĩhoko, tondũ ndũngĩhota gũikara maica ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ona irathimo itihanaine. Ũguo ũtakinyĩirwo nĩ kũrathimwo kĩrathimo ta kĩu, wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ na gwĩtĩkĩra atĩ onawe no ũrathimwo ihinda rĩngĩkinya, no ti kũroraga andũ arĩa angĩ, ũgekompea na andũ arĩa angĩ, ũgathiĩ na mbere na gũte mwĩhoko. Thengiũ mũno. Wa mũthia? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwarimũ Kĩgũrani na ndĩ wa kũrĩa Mũrũka thĩinĩ wa parish ĩno ya Kaburugi. Maita maingĩ na maingĩ nĩ twĩgerekanagia na andũ arĩa tũracera nao o mũthenya o mũthenya, tũkegerekania na njĩra ĩno. Akorwo ndĩronire Mwarimũ John arĩ na gakari kega, nĩ ngwenda kwĩgerekania na kumbe ndirĩ na ũhoti ũcio. Tũgacoka tũgetua ta iria rĩrĩa rĩtagwo iria ikuũ, Dead Sea. Iria rĩu ikuũ rĩetirwo iria ikuũ nĩ ũndũ nĩ rũrĩ nĩ rĩrĩ rũĩ kana njũĩ iria cingĩragia maĩ thĩinĩ wa iria rĩu, but unfortunately hatirĩ karũĩ ona kamwe ka rĩũrĩro. Kwoguo iria rĩgĩtũraga o rĩoyaga rĩoyaga no rĩtiheanaga. Rĩu rĩ maũndũ marĩa tũrĩ namo na matũmaga tũte mĩhoko mũno maita maingĩ, mbere nĩ kwĩgerekania na arĩa tũratina nĩyo ĩtagwo peer pressure, tũkegerekania na andũ arĩa angĩ, tũgacoka handũ ha twarie maũndũ marĩa maratũgia tũkahuana Dead Sea. Ũndũ wa gatatũ, mũndũ no orwo nĩ mwĩhoko angĩkorwo nĩ aratanya maũndũ marĩ igũrũ mũno na kumbe ũhoti wake ndũngĩmũhotithia na kũu. Wĩtue wa kabũkũ kaugire ona ti meru. Wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa kũrwo nĩ mwĩhoko. Atĩ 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 ĩ tũtigĩre hau. Ĩni ngahwaire mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Hamwe tũnjĩtagwo Maina wa Kimani kana Kĩũria wa ithaga rĩetu. Na njugaga kwa wĩna kĩũria no ũrie. Tũkuga nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ support gũtũnyitĩrĩra for the last 10 years. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩkĩo tũrauga happy birthday Inoro at 10. Ngai amũrathime amuongerere matukũ na mũthiĩ na mbere na gũtũ support. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 US per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hatirĩ mũndũ ũtakinyagĩrĩra nĩ handũ ha kũigua atĩ niĩ nĩ ndaga gĩkeno, maũndũ nĩ manditũhĩra, no kũremwo nĩ kwĩruta ũndũ-inĩ ũcio, hau nĩho tũreta atĩ tũrauga atĩ nĩ wate mwĩhoko. Rĩu tũgwĩka atĩa nĩgetha mũndũ acokie mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tondũ rĩu ningĩ gũgĩikara ũtarĩ na mwĩhoko ũcio ti mũtũrĩre wĩna kũrĩa ũrĩ, nĩ ũcio nĩ mũtũrĩre ũtarĩ na gĩkeno. Rekei tũtirihe ndereti itũ. Wagatua mũndũ agũcokia atĩa mwĩhoko? Niĩ ndĩ kairĩtu gathaka nĩ kũnyona matanyonaga, mandĩkire tuo njikare gwitũ gũtirĩ mũndũ ũnyonaga ona ũmwe. So ũgakinya handũ ũgeyũria ciũria icio maita maingĩ mũno nginya ũke ũkona ai nyona ndigakĩhika, reke reke ngĩgĩe ciana ĩ tondũ ndigakĩhika. Nĩkĩ weka? Nĩ kwĩrathĩra werathĩra na werathĩra tondũ wa circumstance, na nĩwe rĩngĩ ũtarĩ ũraumagara ũtũraga gũkũ Mũrang'a, ko weciria ũkinyange na haha Nyandarua nĩ ũngĩonete mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. We nĩwe wendikĩrĩra niĩ ndikahika, so already onokorwo circumstance itihana rĩ, we ũrendikĩrĩra atĩa, ũreĩta atĩa? Niĩ ndĩreĩta Wagatua mũtoria, ona kana circumstance citironania ta ndoretie. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo maita maingĩ, na ndirĩ na mbara na kanitha, no maita maingĩ nĩ tũigagĩrĩra caitani nginya kũndũ caitani atarĩ, tũkamũigĩrĩra kana tũkaigĩrĩra Ngai. Kũndũ ũramenya we nĩwe ũraugire na we nĩwe ũrekire, we nĩwe weĩkire ũguo, wathire kũiga biacara na rũni na nĩ biacara ũtoĩ, wathi kũiga mũtumba tondũ Katekisi John arakĩiga mũtumba na nĩ ũrona ũrĩa we nĩ agũrĩte nginya gakari, wathi woya rũni waiga biacara wethũa harĩa ũtangĩkinyĩra, koguo wĩthũe harĩa ũngĩkinyĩra na ũgacoka biacara yako ũkanjia kũigĩrĩra ũ. Ona nĩ will ya Ngai, that is God's will. Ona nĩ caitani kwaria ma nĩ caitani kana nĩwe we nĩwe ũrakiire ũrimũ. Ndũĩ rĩu nĩ gaka nĩ kamũcemanio ga kwĩra ma, ndũĩ nĩ kwaranĩria tũraranĩria, nĩ kamũcemanio ga kwĩra ma, niĩ nĩ niĩ ndĩrakiire ũrimũ na kuma haha nĩ ndathoma. Reke maũndũ marĩa magũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre matuĩke a lesson, matigatuĩke reason ya kũ give up na reason ya gũtuĩka hopeless. Reke matuĩke gĩtũmi gĩa gũthoma. Nĩ ndathoma ĩĩ, na niĩ maũndũ makwa matirĩmenyaga tondũ nĩ ndathire ngĩra mũrata, akĩra mũrata ũcio ũngĩ, makĩgarũra story ĩkĩnginyĩrĩra ĩgĩtũka nduĩke hopeless, na niĩ rĩu arata nĩ ngũnyihanyihia. Koguo ndatua matua tondũ nĩ ndathoma. Thengiũ mũno Wagatua. Nyambe thiĩ kũrĩ Milka. Ndagĩka ĩmwe njoke thiĩ kũrĩ ageni. Okay, maũndũ marĩa tũtangĩhota kũrũgamia rĩ, kei tũmetĩkĩre. Ta rĩu mbura ĩngĩanjia kura rĩ, nĩwe tũtingĩteng'era matu-inĩ atĩ tũnyitĩrĩre mbura, tũmĩre we mbura ndũtige kwamba kura nĩ tũrarekondi. Nĩ maburi tũgwetha na mũtũrĩre rĩ, no nginya twethe maburi ma ũtũũro. Ta rĩu nĩ tũrahĩa wega nĩ riũa. Rĩu ĩno nĩ beyond us. Ũguo nĩguo maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ. Gĩkuũ rĩ, nĩ beyond us, no ũngĩnyitĩrĩra muoyo ndwĩtĩkĩre. Na tondũ rĩu gĩkuũ nĩ gĩoka rĩ, from here rĩ, nĩkĩ ndĩrendwo njĩke? Haya, rĩu angĩkorwo ndĩrokagĩra ngahe attention mũndũ ũyũ rĩ, rĩu nĩ ndehe mawĩra mangĩ maingĩ, kana nĩ ndeingata kũndũ kũngĩ na kũngĩ. Nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa mekĩka. Namba 2, tigagia kamwanya mũtũrĩre-inĩ ũyũ ka kĩũndũ o gĩothe kĩngĩkĩka. Ta rĩu mwanake ũkoraga nĩ enda mũirĩtu, akamwenda na ngoro yake yothe na meciria make mothe. Nĩũĩ Ngai nowe twĩragwo twende na ngoro yothe na meciria mothe. Rĩu mwanake ũyũ agakĩenda mũirĩtu, akarutaga mbia, agathiĩ akahoya ithe akamũhe. Rĩrĩa mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe akamwĩra reke ngwĩre, gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩ gatemanwo, mwanake ũyũ ũkoraga either eite kana athiĩ orage mũirĩtu ũyũ, tondũ nĩ ate mwĩhoko. Tigagia karumu ka disappointment thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ we nĩ ũbangire maũndũ, no to mũhaka gũikare ũguo niĩ nawe tũbangire. Gaka kangĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe rĩ, ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai in a special way. Tugaga I'm unique, nawe wĩ unique. Koguo ihenya nĩ rĩaku. Ũkoraga ona ngari rĩmwe cibara iteng'eranĩtie, mwathiĩ kũ? Ũyũ okĩrire athiĩ Mũrang'a, na ũyũ okĩrire athiĩ Thĩka. Koguo ũyũ ũmwona nĩ egũkinya mbere, tondũ mũtigũthiaga kũmwe. Ndũkanoige atĩ ĩhĩ tũraiganĩire nduka na Wanjeri, rĩu nĩwona ya Wanjeri ũrĩa ĩthiĩte wega. Ona ndũĩ Wanjeri sacrifice ĩrĩa amĩkĩte nĩgetha ũkaige nduka. Tondũ wona andũ magĩteng'erania, ngwenda kũhana ũyũ, no ndũĩ ũyũ agereire ruo-inĩ rũrĩkũ, akĩra Ngai mwathani nginyanagia na hau nĩ ngwenda gũkuona wahe kĩna, nawe ũkaiga to nĩ araigire. Live your own life. Thank you. Thank you muno Milka Wanjiru wa Ndung'u na John wa Gatua nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ. Na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ingĩamũhe kamweke, no mathaa maitũ nĩ mathira. Koguo kaũndũ kau ũkwendaga kũgweta, thiĩ thĩinĩ wa social media wandĩke nĩgetha ithuothe ona eroreri a Inooro TV na tabarĩra ĩno ya Reke Twaranĩrie tũkonere hau, githĩ tiguo? Nginyagia hingo ĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, no nĩ harĩ ibuku ndathomete mũnjĩtĩkĩrie ngwete, riugaga about circle of concern. Gacako gaku ga concern, maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia tigana namo, na marĩa marĩa ũngĩhota gũcenjia rũmbũyania namo, no marĩa ũtangĩhota tigana namo. Ũyũ sister akoragwo arĩ rude, nĩ wake, tigana nake, ũtangĩkĩmũcenjia. Ũyũ anga ũũ nĩ maragia ũru, anga ũũ matikwendagĩra maũndũ mega. Araciarĩire riko-inĩ. One, tigana nake, mau nĩ maũndũ ũtarĩ na control namo. Nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Niki Nĩkĩ nyambura ũcio na kwĩnyita rĩ? View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩ mũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tuma na kiriko ati wona cihanda thaa 10 nĩ ngũka na matemo ma mohoro nĩmo maya njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũhungura kaunti-inĩ cia Makueni, Kitui na Machakos akĩruguria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Akĩaria arĩ mwena wa Wote, President Ruto nĩ orĩtie atongoria a gĩcigo gĩkĩ mamũnyite mbaru akiuga ndegwĩtĩkĩra mathiĩ na mbere na gũikara mwena wa mũng'ethanĩro. Soko inaendelea ama iendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke, soko 10 mpya, na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi? Tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, technical training college yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa technical training college yenu hapa Kilome. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ areganĩte na ũhoro wĩgiĩ thukuru cia maigĩrĩra iria kũrerĩkana ciĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ndeto ĩno yumanĩte na thukuru imwe kwaga kana gũcererwo gũkinyia marũa marĩa magĩrĩire wabici-inĩ yake. Ogamba arĩtie ũũ arĩ mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa egũthũrimaga ũnyagia wa igeranio, akiuga ministry ya gĩthomo nĩ ĩraharĩrĩria riboti ĩgiĩ thukuru cia maigĩrĩra iria kũrerĩkana nĩ ciamũkagĩra kĩgĩna, riboti ĩrĩa ĩgatemanio kiumia tũrorete. Oho Ogamba nĩ orotete arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia na makĩria arĩa megũkuruhanio na ciĩko cia gũkungia wara, akiuga nĩ megũtacũkio makinya marũrũ ma watho. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, We decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual. Commissioner wa kaunti ya Embu Jacob Buo nĩ orĩtie aikari mwena ũcio metĩkĩre kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerĩte moe ibandĩ icio nĩguo mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week. And we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs and so that they may be able to undertake their duties. Kuna ma ID, identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact, kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center. Tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachakuliwa. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mena ihinda iritũ wĩra-inĩ wao makĩria arĩa mendagia indo cia ũrĩmi ta ndawa makiuga biacara ciao cirorete gũthinĩkana kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo. Onjoria ene matuka ma indo cia ũrĩmi na ũrigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtherara kwa wonjoria ũyũ makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ makĩria kĩmbeca. Ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ woneki wa mbeca atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara ta ĩno ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ. Indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni logbook nayo process ya kũmĩtua ĩtuĩke bengi nĩ kũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. No nĩ gũkoretwo na challenges haha na harĩa tondũ most of the times nĩ gũkoretwo na prices cikongererwo cia indo, so when you are confusing the farmers to buy nĩ marakorwo magĩ complain. Mbũgua wa Mau ũrĩa nĩ ũmwe wa ene nduka cia ndawa na indo cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Thika augĩte ona wongerereku wa magoti ma biacara ĩno nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩra ũyũ. Gwa kahinda gaka biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ hanini, gĩtũmi nĩ ũndũ wa magoti marĩa rĩngĩ tũragĩkĩrĩrwo mĩena-inĩ ya ndawa na challenges ingĩ cia atĩ products cingĩgĩthiĩ igũrũ nona rĩu arĩmi matikũhota gũkorwo makĩgũra ndawa wega. Rĩu tũkahoya thirikari ĩtũrutĩre ĩtũnyihĩrie magoti macio ĩratwĩkĩrĩra ma input cia ng'ombe ici tũrahũthĩra na handũ hau nĩ hegũka wega. Hamwe na kĩrĩa cost ya kĩrĩa ya product ciao ici nĩ iria sometimes prices citirambata cia iria but prices cia concentrate ciakorwo cirĩ igũrũ mũno. Ataaramu a kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi magĩtarĩria itemi nene rĩrĩa onjoria a indo cia ũrĩmi makoretwo narĩo harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Nĩ challenge tũgũikĩria thirikari one mekire mikakati kana mibango ya kũhota kũnyitĩrĩra ũrĩmi directly kana biacara-inĩ iria ciothe cia ũrĩmi-inĩ na maũndũ ta ma kũnyihanyihia tax, maũndũ ma gũteithĩrĩria biacara ici na subsidized products na nginya maũndũ ma kũ make sure atĩ andũ aya nĩ maraheo training na capacity building nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Andũ arĩa angĩ me private sector ta ithuĩ arĩa mena ũhoti na mena mbeca njiganu cia kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa biacara nao nĩ ngwenda kũmera atĩ tũnyitane na tũthiĩ tũthikĩrĩrie biacara ici iranyitĩrĩra ũrĩmi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet Gladys Athiambo augĩte macira marĩa maracirĩrwo mĩciĩ-inĩ megiĩ ciana nĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana iria ihoto ciao ciagararĩtwo. Mũcirithania ũyũ augĩte atĩ macira mothe marahutia ciana magĩrĩirwo gũtwarwo igoti-inĩ, akiuga ũiguano wa gũtuithania macira maya nja wa igoti nĩ mũgarũ na watho. Oho augĩte ũrĩa ũkũnyitwo agararĩte mũkana ũyũ nĩ ekuoerwo ikinya irũmu rĩa watho. Ambao wanahitilafiana na kesi za watoto, haswa sana zile kesi za kunajisi watoto. Utapata kuna wale ambao wanafanya koti za huko nje, kangaroo court, ambayo haifai. Yote ambayo atapatikana akifanya hizo kangaroo court ajue anakiuka sheria na atachukuliwa hatua kali. Tunaanzisha alternative justice systems. Hizi ni njia mbili kuu ambazo zina encouragewa pia wananchi waweze kutumia wakati ambapo wanataka kupata hiyo haki kwa haraka. Unapata kama kesi za watoto ambazo ni za maintenance, wakati mume na mke wako pamoja wamekuja kesi kotini, zinaathiri sana familia. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Mohoro kĩhinyio ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. No kahinda-inĩ gaka tũragũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ Jonato Gĩkonyore Ses, Nyambura wa Kabue na DJ Smiles tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa kwĩ andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inooro hĩndĩ ĩrĩa megũtwarĩria. Inooro ĩkoragwo mbere mũno. Waigua nĩ Inooro ĩgo maũndũ mega mũno. Na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ. Kenya yothe handũ yarũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ tũragũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Mĩaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Nona nĩ ũĩ. Inooro TV. Happy birthday to you. Mĩaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. Citizen Duka, the home of discount. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nenda premium wino, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Atiriri, haya premium iriku, wendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ah, uguo niguo hokaga ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ogo ndũrĩ na premium original njokeria mbeca ciakwa. Ni ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chaja, wĩ haha na githĩ ndũrarĩ muohe kĩcĩ ya canteen. Aca mũnene, maũndũ macio nĩ mathiru. Njĩke ũguo nĩkĩ? Bill, we nĩ ũnjũĩ wega. We, tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie. Onawe nĩ ũĩ, nĩ ũrahenania. Thikĩrĩria, mweherere. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya. It's Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa Gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Borana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Tiraikara na inyuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Wũi wagwa ndagũthaitha. Mamngũrie ĩyo na ndeto icio ũranjĩraga atakĩrĩ cia ma. Tondũ mũhoro akĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Ningĩ ũthire kũmũria. Nĩ ta kĩrĩma ũrĩa wonaga kĩrĩma kĩ handũ no mwĩko na wĩtĩkio twĩtane na igũrũ ũndũ ũyũ no nginya ũtweherere. Thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga gũthiĩ gwa cũguo. Gũkũ tũtingĩhota kuma tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ.